nyũmba-inĩ ya Ngai. Amen. Cohi twathoma mũthenya wa ũmũthĩ na mwandĩki wa thaburi waria ciugo icio aria akĩaria ũhoro wa mũrata wake na oiga atĩrĩrĩ atĩ korwo nĩ thũ yakwa ĩnjĩkĩte ũguo niĩ ndirahotete kwĩgita. Korwo nĩ thũ yakwa ĩrangũire niĩ ndirahotete kũũra. No rĩu akoiga atĩrĩrĩ no ũrĩa mũnjĩki ciĩko ici nĩ mũrata wakwa, nĩ mũrika wakwa, nĩ mũndũ ũrĩa tũthomaga hamwe nake. Koguo akonania tondũ wa gũkora mũndũ ũyũ nĩ mũrata wakwa, ona angĩkorwo oka anjĩka ũru niĩ ndingĩtinda ngĩthiĩ kwĩgita tondũ nĩ mũrata wakwa. No korwo nĩ thũ ĩgũkaga na nĩ njũĩ ũrĩa nĩ thũ, ona njĩte nĩ kũũra ngũũra. No rĩu aroiga ngero ĩno ndagerwo na ũrĩa wangera nĩ mũrata, nĩ mũndũ ũĩ mũrunaguo, nĩ mũndũ njũĩ, nĩ mũruna wakwa, niwe wangera ngero. Na tondũ woguo rĩ kũrĩa ingĩabatarire kũũra ndinora, kũrĩa ndabatarire kwĩgita ndikwĩgita, tondũ ũyũ woka nĩ mũrata wakwa. Na kwĩra kwa Cohi kuga gũtirĩ thĩna mũru thĩ ĩno ta mũndũ wa gũgwĩtuĩra, mũndũ wĩna roho wa gwĩtua. Tondũ niĩ ndĩciragia atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũrata wakwa, mũndũ ũyũ nĩ mũruna wakwa, mũndũ ũyũ nĩ mũthiriti wakwa, kũrĩa batiĩ kũũra ndiorire, kũrĩa ndabatiĩ gwĩka ũndũ ndiorire. Na nyanjie kuga Cohi gũtirĩ ũndũ ũragaga mũndũ ngoro ta hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anakora kwĩ mũndũ ehokire biũ, no mũico ũgĩũka gũtambũra atĩ mũndũ ũyũ thutha ũcio ũrĩa weciragia nĩwe tiguo ahana. Nĩ mũndũ ngũrani biũ, nĩ mũndũ ngũrani biũ Cohi. Ũgakora atĩ gũtirĩ ruo rũtigagĩra mũndũ ngoro-inĩ. Na nĩkĩo mũndũ ũyũ aroiga atĩ korwo nĩ thũ yokire nĩgetha ĩngũthe, niĩ nĩ ingĩorire, niĩ nĩ ingĩegitire. No oiga but ũyũ nĩ mũrata, no nĩ mũrata wa gwĩtua. Ũyũ nĩ kumbe mũrata ũyũ wangerero nĩ mũrata, no kumbe nĩ mũrata arĩa agwĩtua, nĩ arĩa pakũ. Nĩ mũndũ wa gwĩtua, mũndũ wa gũkorwo wĩra wake tu no gũkorwo agĩtuĩra ũrĩa ũngĩ. Agĩtuĩra ũrĩa ũngĩ, is a pretender. Is a pretender. Ũyũ nĩ brother, no nĩ wega gũkunyanĩra. Nĩ sister yaku ũgũmairagĩra o maitho-inĩ maku, no nĩwe ũkoya kahiũ agũthece na thutha. Na njuge atĩ the enemy, tugaga ciugo ici atĩ thũ ĩrĩa thũkorwo nĩ thũ yuma na nja wakwa biũ nĩ ingĩamĩgitĩra, nĩ ingĩamĩtũnga. No rĩu ũrakora Cohi atĩ mũndũ ũrĩa mũru mũno nĩ thũ yaku, nĩ pretender, ũrĩa mũrĩaga nake, mũhoyaga nake, mũinaga nake, wetuaga a brother, no kumbe thutha wake akuĩte, niĩ aroka njũĩ nĩ mũrata na mbere, no thutha akuĩte kĩbindo gĩa gũtheca, akuĩte kĩbindo gĩa kũbetray, gũkũnyamaria na gũgwĩka ũũru, kũnyamaria. No niĩ tondũ ndoĩ nĩ mũrata ndiehũgire, tondũ niĩ ndoĩ nĩ mũruna wakwa ndiorire, tondũ niĩ ndoĩ nĩ mũndũ wakwa ngĩthiĩ ngĩmũhingũrĩra ngoro yakwa, ngĩmũitũrũra ndeto cia gwakwa, ngĩmũitũrũra ndeto ciakwa cia thĩinĩ. No ndakora maũndũ macio me maiki nĩ kũnyamba manyamba. Bibilia yugaga ũũ atĩ Jesũ arĩ na arutwo 12 na nĩ kũhoya hoete nĩgetha agĩe na andũ aya. No ũmwe wao
arĩ mwĩtui. Arĩ mwĩtui. Ũmwe mwĩtui Judani. Tondũ tũrekora atĩrĩrĩ atĩ we arĩ a pretender ena mũbango ngoro-inĩ. Koguo Jesũ rĩ na arĩa angĩ monaga ũyũ nĩ mũrutwo tarĩ angĩ ta Vita. Ũyũ nĩ mũrutwo ta Mathayo. No kumbe thĩinĩ wake ngoro-inĩ yake we arĩ na agenda ĩngĩ. Na nĩgetha rĩu atũre haha no nginya rĩu angĩetuire nĩgetha oneke nĩ mwega. So nĩgetha atũranie na ikare haha no nginya rĩu akinye we aetume kĩũndũ kĩrĩa gĩkuoneka kaĩ ũrĩ mwega. Tondũ we nĩ oĩ agenda yake, mathugunda make matihana ũguo kũrerwo. Na mũthenya ũmwe Jesũ akĩmera ciugo ici, ithe ti niĩ ndamũthurire no ũmwe wanyu nĩ Shaitani. Jesũ amera pi no ũmwe wanyu nĩ Shaitani. Na agatuĩka Shaitani nĩ kĩ? Nĩ tondũ wa gwĩtua. Tondũ we aretua kĩrĩa atarĩ kĩo. Na koguo ũcinĩrwo mũthĩ ndagĩka cigana ona mũthikĩrĩria, no nyende tũ expose roho ũyũ wa mũndũ ũyũ wĩtuaga. Na mũndũ makiuga atĩrĩrĩ Coyi, akiuga atĩ kahiũ karĩa gakũragaga ti karĩa kanyitĩtwo nĩ thũ yaku, no nĩ karĩa kanyitĩtwo nĩ mũrata waku ũrĩa wĩtuaga. Ti karĩa kanyitĩtwo nĩ thũ yaku, nĩ karĩa kanyitĩtwo nĩ mũrata. No nĩ mũrata ũrĩa wĩpretendaga. Na nĩkĩo Daudi aroiga atĩ korwo nĩ thũ yanjĩkaga ũũ niĩ nĩ ingĩorire, niĩ nĩ ingĩgitĩrire. Atĩ korwo nĩ thũ yakwa yokaga no iga thĩna nĩ mũrata wakwa ũrĩa ndehokete. Kumbe na njĩra mũthikĩrĩria ũmũthĩ tũhiũ tũingĩ tũrĩa twanakũraga, tũrĩa twanatũma ngwatanĩro yaku ĩthũke, karĩa kanathũkia mũciĩ waku, karĩa kanathũkia gagĩte mawĩra waku, gatiarĩ goko-inĩ kwa mũndũ ũcio wonaga tarĩ thũ, no karĩ guoko-inĩ kwa mũrata, no nĩ mũrata ũrĩa wĩtuaga. Ũrĩa wĩtuaga a pretender. Roho wa gwĩtua nĩ mũru mũno Coyi witũ. Tondũ kĩ roho ũyũ ũrutaga wĩra atĩ roho ũyũ rĩ, kana roho ũyũ wa gwĩtua rĩ, ũrutaga wĩra nĩ ũrĩ mothiũ ta matano. Na ũndũ wa mbere tugaga atĩ the spirit ũyũ ya roho ũyũ wa gwĩtua rĩ, tugaga mũndũ ũyũ arĩ roho ta the spirit of an actor, arĩ roho ta arĩa Coyi mathakaga mĩthako. Ũyũ nĩ roho is just like the spirit of an actor, ĩrĩa tũngiuga performance without reality. Tondũ kĩ Coyi mũndũ ũrĩa ũthakaga an actor nĩ mũndũ ũthakaga mũthako, we athaka nĩ gũthaka arathaka, agethaka akĩrĩra, agatũma niĩ ndĩre, no we nĩ gũthaka arathaka, agathaka nĩ mũkuĩre, agatũma anyitwo nĩ kĩeha, no we nĩ gũthaka arathaka. So mũthaki ũyũ ũrĩ ũrĩa tũreta na spirit roho ũyũ wa mũndũ ũyũ mwĩtuĩre, tũraũtara nĩ roho hana the spirit of an actor, no etue hana ũũ na tiguo hana. Kumbe it is just a performance without a reality. Arenda o gũgũkenia o akuonia ũrĩa mũrĩ arata acoke akũgarũrũke. Akũgarũrũke koguo atĩ no ahote gwĩtua atĩrĩrĩ Coyi, atĩ arenda gwĩtua nĩ kũrĩra ararĩra, na kumbe nĩ gũthaka. Twanĩrorera thinema nĩguo iria twĩroragĩra nyingĩ,
twarerorera ibindi nĩimwe icohi twana ciĩrorera tũkarĩra twanona nginya cia Nigeria ũgathiĩ ũgakinya hau ũkaigua nĩwanyitwo nĩ kĩeha nĩ ũrĩa ĩna maithori maingĩ no mũndũ ũcio weka hau tiguo kũrĩ ithanata nĩguo ũyũ nĩ mũndũ twĩthitĩnji-inĩ arahati akehati ũrĩa arakario ũrĩa agatũmagwo nĩ ũrĩa warakarĩtio no kumbe mũndũ nĩ gũthaka arathaka stage nĩguo kumbe mũndũ ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ nakĩo akiuma mũthako-inĩ ũcio atũmotirio kĩrĩra rĩ we behind the scene egũtheka akeng'aũrĩra nĩ ũrĩa akinyanĩirie nĩ ũrĩa akinyanĩria ũguo nĩguo mũndũ wa gwĩtua kumbe akoragwo na roho toyũ wa actor na mũndũ maugire atĩrĩrĩ atĩ actor maugire atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa stage ngĩthaka no ndĩtuĩre ndĩ mũthingu no ĩyo tiguo hana no ndĩ pretend ndĩ pastor bata mũno ta pastor no ndĩ pretend no ndoke ta mwarimũ no ndirĩ ndakorwo ndĩ mwarimũ no ndĩ pretend ta cohi no ndũrĩ cohi no niĩ ndirĩ cohi mũndũ auge ti ũrĩa nĩ cohi but the original cohi ti ũcio kumbe andũ arĩa metuaga nĩ mahana aya maraperform no kĩu areka tiguo ahana ũguo nĩguo apretend akoragwo ahana no akwĩre nĩ ngũgũteithia tondũ ndĩ mũrata waku na arute maũndũ no kumbe ũguo areka tiguo ahana tondũ mũndũ ũyũ ũgakora nĩo twagwĩta tũiga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Judas mĩaka 3 atũrire na Jesu by the way ũcohi rĩrĩa Ngai Jesu amaheaga ũhoti wa gũthiĩ kũhonania Judas nĩ amũkĩrire hinya wa gũthiĩ kũhonania Judas nĩ aingatire ndaimono Judas ekaga maũndũ ta marĩa mekagwo nĩ arĩa angĩ no Bibilia ĩroiga ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana like twambaga ibuku rĩa Johana 12 tu o maini wetandatũ tũigue this Judas nĩgetha tuone mũndũ ũyũ wĩna roho wa the actors pretender roho ũyũ mũndũ ũyũ kumbe no agwĩtuĩre na atũre nawe cohi ũrĩa tiguo nĩguo ahana no tiguo ahana hau nĩgetha accomplish kĩrĩa anenda na kĩrĩa anerirĩria John 12 mũraini wa 6 John 12 6 nĩ Johana Johana 12 mũhari wa 6 mũraini wa 6 mũthikĩrĩria tũromerwo kiugo gĩkĩ rauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ ndoigire ũguo nĩ ũndũ wa gũcaĩra arĩa athĩni na rĩrĩ ndoigire ũguo nĩ ũndũ wa gũcaĩra arĩa athĩni oigire nĩ ũndũ wa arĩa nĩ ũndũ arĩ mũici na tondũ nĩwe wakuaga mondo ya mbia na akaiyũkia kĩrĩa yekagĩrwo ũyũ nĩ Judas no ũyũ nĩ rĩrĩa Jesu ekire atĩrĩrĩ athire agĩitĩrĩrio maguta nĩ mũtumia na maandĩko moigaga aitĩrĩirio maguta marĩ ma goro mũno mũtumia akĩmũitĩrĩria agĩcoka akĩanjia kũmũhura na njuĩrĩ yake nĩguo Judas rĩ arĩ o hau akĩarahũra gĩcanjama tondũ oigire atĩrĩrĩ atĩ mũtumia ũyũ rĩ gĩko gĩkĩka nĩ kĩũru mũno na akiuga maguta maya mothe rĩ akiuga this is a waste nĩ mwamananga mwamaita maki ithe matiendio mathiĩ maheo mbeca ici arĩa athĩni
no Biblia yoiga ucohi wa turomera wega ati Judas ndoigaga uguo tondu wa gucaira aria athini ndoigaga uguo tondu wa gucaira aria marabatara oigaga uguo tondu ni muici na niaiyaga muhoni uria wahothagwo na niwe wari mukui wa kĩondo kĩa mbeca rĩu tarora mũndũ ũyũ maitho-inĩ ma andũ angĩonekire tarĩ na kĩhoto akĩona mbeca ici-rĩ narĩ korwo cineanirwo twahĩa thĩni maguta maya mothe maitĩrĩrwo mũndũ ũmwe no kumbe ndaroiga ũguo cohi witũ atĩ tondũ ena bata na thĩni mũndũ nĩ mũici on the stage arati mũndũ wendete athĩni arati no kumbe mwena ũngĩ behind the scene akwendaga mbeca ciĩkĩrwo mondo yake ũrĩa aiyaga athiĩ na mbere na kũiya ici rĩu nona mũndũ nona ena mĩnua ĩrĩ on the stage arati tarĩ mũndũ mwega mũno na nĩkĩo mũndũ mũgire atĩ karakta ya mũndũ nĩ ũrĩa we wĩtuaga na nĩ ũrĩa wĩikaraga rĩrĩa andũ matarĩ ho cohi witũ a pretender roho ũyũ tũiga atĩ ena roho wa gũkorwo mũndũ ũyũ ahana ta actor another spirit ya mũndũ ũyũ wĩtagwo pretender tugaga nĩ arĩ kĩrĩa tũtaga na gĩthũngũ a fake personality nĩ ta kĩmbu kĩrĩa gĩcenjagia rangi yakĩo mũndũ ũyũ ũgakora atĩrĩrĩ ha cohi witũ nĩ arĩ mothiũ ta merĩ reke tũthome thĩinĩ wa Thaburi ithano na mũraini wa 9 tukiona mũndũ ũyũ mũndũ ũyũ tuone ũyũ wĩna this fake ũyũ hana kĩmbu egarũraga rangi Thaburi 5 mũhari wa 9 amutunua twao tũtirĩ na ũhoro ũngĩhokeka ngoro ciao thĩinĩ no maũndũ ma ũthũkia kũrĩ cokera rĩngĩ amutunua twao tũtirĩ na ũhoro ũngĩhokeka ngoro ciao thĩinĩ no maũndũ ma ũthũkia kũrĩ mĩmero yao nĩ ta marima icegũ na magũthikanwo nĩmĩ ciao nĩ kũgathima macigathimaga thengiũ ũkiwarĩkĩrĩria nakĩo ũyũ nĩ mũndũ werogĩrwo gũkĩroiga atĩrĩrĩ atĩ their throat is an open grave mĩmero yao nĩ ta mbĩrĩra hingũkĩte na yoiga and they flatter with their tongues no magathagĩrĩria mũndũ na rũrĩmĩ rwao koguo ciugo iria arakwĩra rũrĩmĩ-inĩ rwake rĩrĩa twĩtaga cohi witũ nĩ gũkuga is to flatter nĩ gũkwĩra ũrĩa ũtarĩ mũndũ ũyũ akwĩraga nĩ mwega wĩ mwega hĩndĩ ĩrĩa aramina we wĩ mũndũ ũyũ aigaga wĩ wa bata no mwena ũyũ ũngĩ nĩ rĩrĩa aroiga atĩrĩrĩ we ndũrĩ wĩra we wĩ kĩndũ tũhũ koguo mafurataga na tũnua twao no kumbe thĩinĩ haha mĩmero yao nĩ ta mbĩrĩra ĩhingũkĩte atĩ wona wagera ho nĩ ta wathiĩ mbĩrĩra no rĩrĩa megũkwaragia na kanua cohi no akũgathĩrĩrie no kĩu aroiga tiguo mũndũ ũyũ nĩ pretender ena fake personality ũguo muonaga tiguo hana gĩkĩ kĩmbu gĩcenjagia harĩa mwahorwo harĩa gĩathiĩ kĩgarũraga ũguo gakora gĩakinya hau nĩgetha gĩkinyanĩrie ũrĩa kĩo kĩrenda na kuo nĩ kĩndũ mũndũ ũyũ ũgakora ũguo oiga tiguo hana
mundu gwa kwira ati hana mundu is a pretender like ngwire so imuna nyama umuthi aingĩ morĩire moko-inĩ ma andũ arĩa metuaga ciana ciaingĩ cigwĩte moko-inĩ ma andũ arĩa metuaga mĩciĩ mĩingĩ ĩthũkĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ a fake personality tondũ ũguo ũmuonaga tiguo hana kumbe thĩinĩ wa kanua kĩthũngũ kĩga nĩ kũfrata agũkenagia na rũrĩmĩ no kumbe na gũkũ mũmero-inĩ wake nĩ mbĩrĩra ĩhingũkĩte gũkũmeria ya gũgũthika gũkũmerie gũthike ya gũgũthika no eru agĩkwaria na rũrĩmĩ rwake akwaragia ũrĩa wĩ wa goro akwaragia ũrĩa wĩ wa bata mũndũ ũyũ wĩtuaga na jamani no kĩo kuona atĩrĩte imagine ona mabibilia matuonagia thĩinĩ wa bibilia cohi mundu wetagwo Anania na ũngĩ wetagwo Safira andũ aya mathire o enyewe matukũ-inĩ matũmwo o makĩranĩra nĩ mekwendia mũgũnda wao nona na nĩo meendera matiũrĩtio nĩ mũndũ maigua nĩ kũrĩ ũredirie no makiona ithuĩ tũkwendia mũgũnda witũ na ithuĩ tũrehe mbeca magũrũ-inĩ matũmwo no rĩrĩa mokire they pretended atĩ kĩrĩa maraheana nĩ gĩothe na moiga ithuĩ tũraheana gitũ gĩothe but the Bible says they lied to the Holy Spirit no me harĩa mbere Anania mbere ya Petro oigire nĩ ciothe mũtumia wake oka oigire nĩ ciothe no ekĩgongona nĩkĩndĩka andũ aya marĩ this a fake personality marahenanĩria hau kĩgongona hau tondũ mũndũ ũyũ ũramuona rĩ we aroiga atĩ nĩ ici ciothe but in the true sense nĩ atĩ marĩ maheni marĩ gwĩtua nĩguo marĩ guo mũndũ ũyũ ehaha mũndũ wothe angĩamuonire ona kĩgongona-inĩ rĩ angĩaugire nĩma ũguo nĩguo kũrĩ na ona taguo kũrĩ ona cohi ona ũmũthĩ atĩ ũmũthĩ nĩ kũrĩ nginya members ona arĩa me kanitha-inĩ monekaga ta marĩ athingu mũno ona these are holy church members no wa cohi witũ korwo nĩ ũmenye ũrĩa maragia ciandũ no rĩrĩa mũndũ eharĩra no wone ahana Ngai na ndũngĩmenya kĩrĩa ahithĩte ngoro-inĩ ndũngĩtĩkia atĩ mũndũ ũcio no kuma hau ona kĩgongona-inĩ kĩu agacukane ndũngĩmenya mũndũ ũcio kĩrĩa areka ũngĩkora maũndũ marĩa ekaga na kũu behind closed doors ndũngĩtĩkia nĩwe koguo ĩno nĩyo tũramĩta this is a fake personality nĩ mũndũ wĩna personality no ũguo hana ũguo tiguo atariĩ kĩu nĩ kĩndũ acekĩte ĩyo nĩ ĩrĩa tũramĩta nĩ fake personality no ũkũmũrora wone tarĩ guo ahana no wĩra ũguo tiguo ahana ĩyo nĩ spirit ĩmwe tũrakorwo tũkiuga atĩ mũndũ ũyũ hana ũngĩ oa mũndũ ũyũ tũkĩ-expose mũndũ ũyũ ena ũhoro wa ũhinga nĩ arĩa tugaga they are double life double standard mũndũ ũyũ nĩ hinga mũndũ wothe hinga cohi witũ akoragwo akuĩte roho roho ũyũ wa kĩrĩa tũreta gwĩtua na Jesũ rĩmwe nĩ arĩirie andũ metagwo Afarisii tondũ amerire ciugo ici kwanza ametire ciugo tathoma thĩinĩ wa Mathayo 23:27 Mathayo 23 tukiaria mundu mwitwi-inĩ hinga is a pretender. A pretender is a hypocrisy. 23:27. 23:27 nĩ hodi. Yeah. Kaimuri na haroi. Inyue andiki a marũa na Afarisai. Hingaici
nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ iria cionagwo irĩ thaka na igũrũ, no thĩinĩ ciũire mahĩndĩ ma andũ akuũ na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Lola ũrĩa Jesũ ama-frame cohi witũ, tondũ oiga kaimwe na haro irio nĩ abarisai hinga ici, tondũ aroiga atĩ tondũ mũhana mbĩrĩra ĩrĩ hakagwo rangi na igũrũ, hakagwo mũnyũ, ĩhakagwo mũnyũ na ĩkahakwo wega ĩgathakara, no thĩinĩ wa mbĩrĩra ĩyo ĩkuĩte mahĩndĩ ma andũ makuire, no mbĩrĩra ĩyo na igũrũ ona no ũhũrĩrwo mbica hau, no thĩinĩ wayo nĩ mahĩndĩ. Ũguo nĩguo Jesũ amarutire andũ aya, tondũ koguo mũndũ wothe wĩtuaga nĩ adrive-agwo nĩ roho wa ũhinga, ũgakora mũndũ ũcio nĩguo ahana, na ũgakora ũndũ ũcio ũramũtwarĩrĩria na kũrĩa gũtarĩ na kũrĩa arathiĩ ekorerere atĩ maũndũ mothe mathiĩ magĩthiraga na magĩthũkaga, nĩ tondũ we ena roho wa ũhinga. Na twarie o kĩmwe coĩ nĩgetha nguonererie roho ũyũ rĩ ũtũmaga ũoperate, na tondũ nĩ roho ũgakora wathiĩ ũkĩoparĩtaga na ũgĩkĩraga ona ngero nyingĩ mũno, na nĩ tũkoragĩra thĩinĩ wa maandĩko mũthĩ tũngĩtua kũmĩona wega, no tũmĩone kwĩ mũtumia wetagwo Delila. Mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Delila ũyũ, na mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Delila anyitire mũndũ wetagwo Samson, na anyita mũndũ ũgwĩtwo Samson, Samson agĩciria atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega egĩra nake, akĩmwĩhoka, no mũndũ ũrĩa ehokire ndahanaga ta ũrĩa we ahanaga. Na koguo tuge atĩrĩ tũkĩrora ũhoro wa mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Delila rĩ, we see one thing ũmũthĩ, na tuone nĩgetha tuone mũndũ ũyũ ũkore, nĩgetha tuone roho ũyũ na ũrĩa ũrutaga wĩra. Mũndũ ũyũ ũndũ wa mbere ahana nĩ ũndũ wa mbere ahana nĩ andũ arĩa always metuaga, arĩa tugaga pretenders are too good to be true. Mũndũ wĩtuaga mwega mũno atĩ tũmwĩ handũ cohi mũndũ ũyũ, na tũkĩaria mũndũ ũyũ tũgakora Bibilia ĩroiga thĩinĩ wa Corinthians ĩkoiga atĩ nginya Shaitani we mwenyewe nĩ tuaga kamũraika kamũraika wa ũtheri, nĩgetha njuge wa mbere haha pretenders metuaga araika, they are angelicals. Ũgakora mũndũ cohi witũ aretua piũ gatagatĩ-inĩ ka andũ kahana mũraika. This is one of the characteristics ya mũndũ ũyũ, na nĩkĩo gũkora mũndũ ũgwĩtwo Delila hĩndĩ ĩrĩa abangire nĩgetha agũithie Samson, na nĩgetha Samson akarutwo maitho make. By the way, Delila atũrire gwa Samson na gwĩtua, tondũ onere Afilisti arĩ Mũfilisti, na Afilisti marĩ mbũithia nene mũno cia andũ aya, na nĩ tondũ woguo gakorera ethũ nene mũno, no atũraga eraga Samson njĩra hitho, na amũrega akamwĩra ndũnyendete. Samson arĩo nĩ mũndũ wetuire mwega mũno, pretenders, pretenders are angelic, metuaga ta araika. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega njĩra mũthikĩrĩria ngĩrĩkia, wĩmenyerere andũ arĩa mũikaraga nao, wĩmenyerere arĩa ũtuaga araika, wĩmenyerere mũndũ ũyũ wĩtuaga piũ ũgakora atĩ ona mwĩtuĩre wake aretua ta gũtarĩ ũndũ oĩ. Delila acted like she loved Samson.
but surely she was plotting his downfall. Ali tiagaturaga amuheaga irio amuhuragira nguo maturaga nyumba imwe amwitaga hani na maria mangi noni ati wothe ekaga he was there for a mission na ni mission ya gwitwa muratawa mwathani rucini rwa umuthi na muthikiriria wakwa we urajigwa gwira tungwire na gwire ciugo ici ni wega kwimenyerera aria metuaga andu aingi magwite moko-ini ma andu a muthemba ta uyu mundu mwakoiga thina uyu wothe na haha ndarika ndaingiririo ni murata wakwa ndaingiririo ni mundu uria ndehokete ndikiririe na kuga ciugo ici mundu ugwitwo Shohi maandiko maroiga ciugo ici ni wega kwenda andu othe ona thu ciaku no ndukamehoke othe love all people with all your heart including your enemies no ndukamatrust othe andu aingĩ arĩa matrustirwo nĩ andu nĩo mamatumĩte marĩra maithori marĩa mena so hinjuge ciugo ici hoe maithori marĩa andu umuthi maingĩ mararĩra ruo rũrĩa rwĩna andu aingĩ umuthi matiĩkĩrirwo ruo rũu nĩ ngoma matiĩkĩrirwo nĩ shaitani mekĩrĩtwo nĩ thũ ciao nĩcio cimareheire ruo rũu ruo rũrũ kwĩ nyũmba yathũkire no nĩ mũrata wa mĩthũkirie kwĩ mũndũ warĩ wĩra na ndarĩ no nĩ mũrata wa wĩkire kũrĩ mũndũ woragirwo na nĩ mũkuũ no nĩ mũrata wa mwĩkire enda andũ othe mũrata wakwa but don't trust them all kengũhoere mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwega nĩ rũciinĩ ruo mũthĩ gũthikĩra Ngai gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ Ngai nĩ kũrĩ andũ marĩ roho wa gwĩtua marĩ kuo a Juda marĩ kuo a Delila na ingĩ me thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai metuire na makĩgera aingĩ ngero mwathani nĩ ndakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũteithio wa rĩtwa rĩaku atĩ Ngai ũrotũiguĩra tha Ngai ũrotũteithia ona ithuĩ kũmenya arĩa ama mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tondũ Ngai aingĩ me ruo-inĩ na maithori-inĩ nĩ twahera kũrĩa guothe twaikirio ruo-inĩ nĩ arĩa matwĩtuagĩra arĩa Ngai marĩ roho wa gwĩtua tũkĩona ta arĩa arata mĩtũrĩre-inĩ itũ no magĩtũikia ũgwati-inĩ Ngai nĩ twahera na rĩu mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrotũiguĩra tha na nĩ twamarekera tondũ Ngai nĩ ũgũtũhe ihinda rĩa kũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa redio ya Inooro thengiũ tondũ wa Shohi thengiũ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wa Njigua wĩna ruo akomete handũ wĩna ruo agĩthikĩrĩria handũ na aroria gũkoimĩrĩra nĩ atĩ Ngai wĩna anja ya gũtũma akoimĩrĩra wega wĩna anja ya gũtũma akarĩkia wega Ngai nĩkĩo nĩ ndamũneana moko-inĩ maku nĩgetha mwathani wĩke wega na ũhoti wa rĩtwa rĩaku ndagũcokeria ngatho na ndakũnenehia tondũ we wĩ mwega na wĩ mũtugi mũno Ngai na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo mũkĩra ũgoci tondũ nĩ ndagũtũgĩria rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩkĩo nĩ ndahoya amen thengiũ mũno Bishop thengiũ mũno Shohi asante sana twacokia ngatho mũno thengiũ mũno ngũkĩenda wikendi ngĩgeithie famĩlĩ yakwa nĩguo na kanitha wothe wa Nyahururu na kanitha wothe wa KAG wa Nyahururu na jirani yakwa ĩkoragwo wetagwo Mr. Muchelo wa PCA ũthikagĩrĩria hingo ciothe na arata othe ndĩmendere wikendi na kĩrathimo na ĩihũrĩtwo nĩ Mwathani amen mũndũ ũngĩenda gũkuona angĩgũkora kũ mũndũ ũngĩenda gũtungata nawe kana ona gũkwarĩria mundu ũngĩenda kunyona ndungataga rĩngĩ o rĩngĩ njuge kanitha-inĩ wa Kenya Assemblies of God thĩinĩ wa Nyahururu taũni no wĩ ũngĩbatara namba yakwa nĩ 0722 57 81
65 werongienda kujariria no ujaririe na nambeo na Ngai ni egukurathima muno. Amen. Amen. Thank you muno ntwakena. Thank you muno Shohi, na Ngai akurathime. Amen, amen. Ugie na weekend njega. Na wetaguo ugie na weekend njega no rathimo muno. Na ugakingeithaniria kuria KAG Nyahururu. Niguo ngeka Shohi wito. Yes. Be blessed. Thank you sir, thank you. Be blessed. Asante. Ucio etagwo Bishop Kero wa kuma kuria KAG Nyahururu. Niwe tuma nake muthenya wa umuthi. Riu itigitie o ndagika 11 na ndiona mwarimu ni arikia gukinya. Mwarimu akoeria. Mwarimu ni arikitie gukinya. Mwarimu? Yes. Good morning. Muthako ni uraingirana? Muthako waku ndaigua ta wi nikio kana hau kana ni kanyamu kau. Ndaigua ta ithi kidogo na ngikorwo tareke tugerie. Taria. Riu ndio kana riu ni hindi. Ihana mwana we ne riu. Riu ni chonjo kabisa. Riu ri ni ndamuigua na mutungatiri. Ni ni ngwikite mathabu ma ndumani. Yes. Ngukuigite haha. Riu mutungatiri ri. Ndamuigua mwe nake. Na ni agenia muno by the way. Niguo. Itakiukana no uria mwai nake hindi. Nowe ni wa kuria Nyahururu. Nowe ucio. Nowe ucio. Augo ngenda kumenya mundu ri. Kanono akia kanyamu kau hau. Ungenda kwimenya ri. Rora mundu riria ari wiki. Ndio ngikora mundu ta gwake nyumba wahota kuona character. Tugetua kugo horo wegie kiriera. Kiriera ndona tiga gucenjetie. Gutire handu hacenjetie. Yes. Na maitoka ni mingi barabara iyo. Aya kaira ingi hana na kaingi koragwo etari. Umuthi ndona i mingi muno. Ndio kana ni gucererwo ya gicererwo kana ni ate. No ko ni gugicererwo ndungimenya tondu uria ringi kuringana uria tumionangite ri. Yes. Umuthi ni ndiagirie gukorwo i mingi githemba kiu. No riu ni wega ngwire wethe mbia. Tiga ni kurega andu maregaga gwetha mbia ri. Ethe indo. Mbia ni njega. Tondu ungikorwo wi mwana wa muthini. Ni ugukorwo gwaku ukiria githeri. Na ure na ndukanoneke ever. Tondu reciria nginya andu aria manakorwo makiura kihinda-ini kiu na aria macokire kuoneka ri. Njira yao yari oyo. Njira yari o hau. Njira yari oro hau. Ugwiciria uguo we. Hatiari riri. Ona ndigwenda guthinda ngikorwo ndi na undu munene ati njui. Hatiari undu ungi watigarite. Ni mundu gukorwo ati ni arathie gukorwo ni araigwo thi. Na uyu ni undu tugutura turirikanaga ta bururi uyu. No very painful tondu ona ndiu niki. Yani undu ucio ri ni mwenyewe nduri urakinya handu uka hit tondu no imagine mwarimu kana ka mumwe karia ketagwo ka mumwe anyita ndirageria kuririkana muthuri wa Embu wariraga acokerio mwana wake na ndamenyaga wega hari ari no ni onaga ringi hihi yani ndoya ati ni oragitwo neguo riu uyu ni kuragwo na nowe na waririkana the last days mwari nake yani dakika ya mwisho mwari nake ria mwisho free man niwe muonanire nake ria mwisho na ti ati ni kuhaya ahayaga ndari nginya kahoma ndu kuri handu mundu akinyaga handu akarwara nginya mukamwerekereria mukamwira Jehova riu ihinda ni riakinya no uyu ni mundu utakuhayaga mundu uthomete
mundu utanagerera iundu iragererwo ni andu wa mbere kuri andu marathie thukuru makanyua iraiko na indo ingi agathuka na nyamu ingi cietagwo muguka na indo ingi igatukana ciothe agathuka. No uyu wagirirwo mwana urikitie mundu uratuikite baba muthenya ungi ona tiga toguo hari angi nao maratuika marahikia rume wahura umwe no uyu uri ni mundu wathie na mitugo ingirwo miega na arikia na maundu maingirana no wona maya mothe marikia ri mundu agatuika ati ni kuragwo na ndanoragwo nu ni mundu uria wandigitwo kumugitira tondu riu ri in fact nginya rugano ruria borithi marokite naruo ni ruraregire kunyitana na riu tondu rurarega kunyitana mutongoria wa andu aria mathinjanaga kurora miriri augite nie ndikuhutia na gutire handu nguhutania tondu ni twetainwo na mundu uyu koguo ni undu wa gitumi kiu ri reke turehe ungi no mugukire andu angi nie hakwa ndikuhutania na uhoro uriku koguo ni waigua handu hau atire handu hakwirwo uyu ni mama we ni ona ndirarora kiundu kiu giothe uria kirathie githugundanitie ira nituronire andu aigana ona manyitwo ngang'ania andu acio no kuri aria riu magitumanite ona hatire university tari gukirora kuma haha ri kuma Homa Bay uthie haria Migori uthie Githii uthie Nyamira uke Bometi uke Narok uke Naikuru uke Kiambu uke Nairobi county icio na izitaka kwi county 10 ukirehwo na warehwo nigetha uke uragwo tondu korwo ona ku gutire by the way gutire handu gutari DCI yako na yundu iria ngikorwo ringiekite ri ogo niekite undu ri ni kaundu hi Homa ti undu wa kumurehe na Homa Bay yenyewe yabatie ona ko ni charge sheet ni mari iganu kumutwara hau na makimuhingurira mundu kurehwo county 10 nigetha oke oragwo ri oke okwire na guku ona tiko kwira ni kuragwo uke uragirwo na guku ri it is very bad na mundu uria urekire oguo ri gwiciria ona timugi tondu korwo ni undu ungi ni kuri andu makioi njira cia kuragana ati mundu ucio na uthiri mundu ungi amenyire uria athii gwiciria ni mundu wari nie ngiciria ri mundu ucio ari assured oneka oguo ri ndari handu angitwarwo tondu na gugitumana ati hi ni ndatumana ngaguthie gutwarwo kiria gucenjio anga gucenjio gutuike ati riu kundu kou mundu ucio ni egukorwo sawa yes tondu he maundu mangi ungika mwarimu rikorwo tiriaku ria mbere gwika uguo ucio ti mundu wetigagira ni mundu utuirekite uguo na ni mundu no utai na riri na guoya na ni arona we gutiri kundu angitwarwo no he maundu maigana ona ingienda kuga mwarimu ona itekwenda kuingirira undu ucio tutige kuhura kona ciana guku ati anga abitha aria mari central anga aria mari kwa aria mari ku ni twambiririo no nao acio mamuoire haria kundu gugwitwo Homa Bay nwanyita twambiririe riu hau tuke aya ari matwire atiriri aya inyuiri no amutumite kindu kia mbere tondu no ngiume guku Jeff atoi ni ndirathie Naikuru na itonginya ko ni Jeff kundumite kwirwo ni Jeff riu ucio munene wao ri niwo kumerite thiei nwanyita tume riu he munene ucio wao uria commander wao tugithie he uria ukwirite ukuhete uyu mandate etia tutige gucoka karaini gaka kariri ta njira muthigari wari central ri okay hatangikorwo he kaundu kangi kariho igugikorwo ni kwagiire bara kuu thiini central kuragia bara na mundu aigitwo ari wiki niguo ndona kiuria kiria kirorio kingiri ni kwari na Nyayo House torture yes nyumba ya Nyayo House ni gwakoragwo nginya kundu kwina mai bahehu muno na kuu thiini riu naho haha ri kwina riboti ati anga hari cero ya mundu kiumbe ratwarwo mundu kurio kaigo tiko igwo ni riu kanyarirwo ku na kiundu kiu ni kiuru in fact ona ndieciragia bururi ni ugakinya hau in life ni ndirauga atiriri justice na by the way maundu mangi mwarimu reke ngwire turari onawe haha hindi ya mirurungano wewe yes
na tugikinya nginya handu tukirana nawe riu ndeto ici tutigũtindanĩra nacio reke kũhorere nona riu maũndũ maya mangĩ nĩ moka ningĩ nĩ macokia o mĩrũrũngano ĩrĩa bara nwanyita maũndũ mangĩ rĩ I think it is time no ĩrĩa twetagwo reflection tukaroraga mathabu marĩa tureka tondũ ona ndarora ngathĩti we nĩ wokoragwo wa mbere gũcicare group ndacirora headline cio mũthĩ ciothe rĩ ta rĩu headline ĩyo in fact ciothe ta rĩu ĩno yandĩkĩte big fish free small ones fried ici nini nĩ gũkarangwo irakarangwo na marĩa mahiũ aya nation nĩ ngũmĩonete na kwandĩkĩte wega ĩno ĩgĩtarĩ ngũcirio mũthĩ ĩna Ojwang's final moment ĩna ndagĩka ciake cia mũthia ũrĩa gwathire gũtrace karũgano kau gothe andũ othe tondũ ona gĩcunjĩ kĩnene gĩa bũrũri ũyũ no kĩrĩthoma ngathĩti ĩno rĩ kĩaga we nĩ ũkũmataũrĩra to wĩ haha rĩ ona ndĩho ndĩmataũrĩra ndĩrĩho nĩgetha mũndũ ũtegũthoma ataũrĩrwo haha turona what picture reke njuge atĩrĩrĩ reke tũtigane na macio ĩtuĩkana nĩ ramenya mbara nĩ ta nduthũku kũrĩa Iran ndarara ngĩrorera niĩ nani nĩ nyendete ndeto icio mũno mũno cia geopolitics cia maũndũ macio mothe na rĩu reke tuge nĩ tũkĩrĩte 30% tũkĩrĩte kĩrĩa kĩngĩrwo nĩ 30% nĩ tũkĩrĩte 30% tũtikĩrĩ tũra escalate mũno tũtikinyĩte 40 no 50 tũtirĩ twĩ 30 around 30% no haha nĩ gũkũhiũha Iran ũmũthĩ yarara nayo ĩkĩhũra Israel na nĩ mahũrĩte rĩa matandukanga tondũ Tel Aviv nĩ hũrĩtwo wega Tel Aviv nĩ gũkinyĩte bomu Tel Aviv nĩ kũgwĩte iria nguonete 2-3 nĩ ikũgwĩte kũu gatagatĩ no nĩ mararĩ prepared nĩ maroi nĩ marakorwo tondũ nĩo maraikĩtie cia mbere na kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ ona gũtuĩka rĩu haha tũtirĩ na wĩira atĩ Israel ĩkĩrũa rĩ nĩ America ĩrarũa aca ũngĩrora nĩguo kũratũire keragwo nĩ ga first born ka America gatihutagio kana 51st state no rita rĩrĩ nĩ ngũrani niĩ na rita rĩrĩ nĩguo ndĩrona arĩ mũno nĩ ngũrani reke ngũtarĩrie ũrĩa ndĩreciria Donald Trump ngũcokie 2015 rĩ Iran nĩ yarĩ 2013 Obama aingĩra nĩ maingĩrire thĩinĩ wa nyamũ yarĩ ndiũ yetagwo nuclear something accord makĩingĩra ĩna America Iran makĩrwo atĩrĩrĩ mendaga gũtũmĩra uranium kana nuclear power ciĩna uranium gũkorwo power grid yao wanyita mahote gwĩka tũmaũndũ twa industry he percentage ĩrĩa mũheagwo angĩkorwo ũrenda gwĩka nyamũ ya civil ĩtagwo civil nuclear nĩ ũrenda gũpower ũheagwo up to 50% ndũngĩkĩria 50% na Obama akĩmĩtĩkĩria agĩũka kuma 2015 nĩgetha Trump oke kũingĩra rĩ arĩa makinyĩtie 45% nendaga gũkinyia 50 twĩ hamwe nginya hau Trump rĩrĩa aingĩrire rĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ekire rĩ kĩndũ kĩa mbere gĩake kĩrĩa ekire nĩ gũkanja mũbango ũrĩkũ to matigĩtie thikũ 15 macertifywo nĩ UN nĩ ĩrĩ rũhonge rwa nuclear macertifywo nĩ UN rũhonge rwao macertifywo mekwo atĩa maheo rĩu merwo rĩu inyuĩ nĩ twa mũcertify no mũkete Trump kĩndũ ekire kĩa mbere nĩ gũkanja akanja rĩ ũndũ ũcio nĩ wakenereirwo mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Netanyahu ndendaga andũ arĩa marahutania na matharaita mangĩhana kĩndũ gĩothe kĩhana kana nĩ civil ka mareka kĩndendaga handũ mangĩhuta matũire mehĩtanĩire haya Trump akĩmĩkanja araikara tamu yake ya mbere ĩndĩ agĩthira ũguo Biden aroka ndanamĩcokia ndacokirie ĩrĩa yarĩ ya Obama ndamĩcokirie
no nĩ aragia na nene a kũrĩa kamera atĩrĩrĩ, inyuĩ mwambe mũheshimu human rights kũrĩa kwanyu, atumia mũmahe education na mũreke maikare ũrĩa megwĩka, na niĩ nĩ ngwĩka atĩ nĩguo ororo wa ngoro nĩguo na ũrĩa ngwĩka, na ĩkĩambata makĩhana ta magĩa na kaũiguithania. Haya, makinya hau rĩ, Biden ndarakiumire atanamacokeria, no rungu rĩ, andũ aya no marekaga atĩa? No marathiaga nayo na mbere. Yes. Anda ũrĩa warĩ ho he mũthuri wĩrĩga kũragĩrwo irĩma-inĩ na ndege, ũhoro wake rĩ mũritũ mũno. Haya, magĩũka we amĩtwarithagia, so magĩũka, Trump agĩũka kũingĩra rĩ, arokire kũingĩra Israel through Mossad nĩ yarĩ na intelligence, arĩa rĩu marĩ at 60%. Na mũico nĩ 50. Mũico nĩ 50 ya civil, na ĩngĩkinya 80 ĩyo ĩkoragwo ĩ nuclear warhead. Ĩkoragwo nĩ mwakĩria rĩu nĩ mwatuĩka nuclear state. Rĩu ona inyuĩ no mũtarwo harĩ arĩa mangĩrũa na nuclear. So magĩũka gwĩka atĩ kũhĩtũkĩra Mossad, Israel nĩ investite harĩ andũ metagwo Mossad. Mararialize andũ a mesigiste. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩratũmire Israel yũke ĩhũre kĩrĩa nĩ kĩmwe. Kũririkana Trump nĩ erĩga gũcera Qatar, kũrarĩ Qatar, Qatar agĩcoka ngakĩgerera ona nĩ athiĩte UAE ĩti Saudi Arabia, nĩ agereire mabũrũri macio matatũ. Athiĩ kũrĩa rĩ, nĩ acemanirie na some officials ya kuma Iran, na makĩmũhe agenda ĩrĩa marĩ nayo ya kĩndũ gĩgwĩtwo nemo mende gũkinyia 50% nĩgetha mahote, na akĩmera nĩ sawa, no na inyuĩ mũrespect kĩndũ gĩgwĩtwo na under our terms, ithuĩ nĩ he nyamũ mareragwo macaine ũndũ marĩroragwo nĩ UN nuclear program, atĩ ũrĩa mũreka nĩ tũrona. No waigua aya Israel ndĩrenda nginya makinye 50. Israel nĩ yambire kũrakara nĩ ũndũ wa Trump gwĩka ũguo, kuonania tara oro wake ngoro. He nyamũ mareragwo macaini, ũngĩthiĩ ũrore kũrĩa kwa nyamũ ici Reuters na BBC na arĩa angĩ nĩ gũcikora ci hau. He nyamũ terms cia mũndũ gwĩtwo Trump cirarĩ irĩkũ, nĩ terms ta 10 iria arendaga mahingie nĩgetha amateithie gũkinya ĩyo ya civil. Israel Netanyahu nĩ erĩga gũkora Trump na akamũria nĩkĩ ũreka na andũ arĩa, kaĩ mwambĩrĩria gũkĩgĩa na biacara na athuri arĩa, na nĩ mũĩ tũtiguana, andũ aya mangĩgĩa no matũhũre. Trump ndaingĩrĩire, no igua nĩ arathiĩ na ndeto, nĩ atiga delegation ĩraria kũrĩa Qatar ya Americans na aya angĩ. Israel rĩ yambire kwamba kũmenya ũrĩa programu yothe ĩrathiaga, korwo nĩ maga kũmahũrĩra haha thaa ici rĩ, andũ acio nĩ gũkinya mangĩakinya 70. Wanyita marambĩtie kũringana na intelligence ya Israel, ona ndaciona kũrĩa ng'enda-inĩ, marambĩtie kwenja mĩhunguru mĩriku mũno kũrĩa marahithaga nyamũ icio. Ici makinyĩtie 70%. Cirakĩtwo kũndũ mĩhunguru mĩritũ mũno. No ici marenda muone M45 harĩa matigĩirwo rĩ, maracitigĩte igũrũ. Rĩu ona mera andũ a UN nuclear program rĩ, ũkai muone ici, mũgakĩonio icio citakinyĩtie no iria ingĩ nĩ mareka atĩa? Nĩ mareka atĩa? Rĩu ira waigua Israel nĩ ĩrahũrire kĩrĩa rĩ, ĩraringire kũrĩa mĩhunguru ĩyo ĩrekaga atĩa? Wanyita? Mĩhunguru-inĩ. Ndĩna rika ũthiũ-inĩ. Hau ndĩrĩ na bata naho. Hau ĩtangĩkĩmĩhutia ona hanini. Ĩrahũrire kũrĩa nyamũ icio ciratwaragwo. In fact, cirabatiĩ gũtwarwo rũciũ kĩroko. Matirahũrirwo ũtukũ. Cirabatiĩ kũroka gũikũrũkio. Rĩu nĩ hĩndĩ cirenda kwambĩrĩria gwĩkwo atĩa? Gũikũrũkio. Na kũratuĩka ĩsupportĩtwo na njĩra nene mũno nĩ Russia. Russia na North Korea nĩcio irasupport Iran. Rĩu aya rĩrĩa maramenyire nĩ kũhithwo irahithwo rĩ, nĩcio marahũrire iraripuka. Wanyita? Marahũrire iraripuka, na kĩndũ kĩngĩ kĩrĩho kĩrĩa kĩratũmire maikie kĩrĩa irarĩ, ũririkane he hĩndĩ Hezbollah ĩrĩga gũikia kĩrĩa, waririkana? Na Israeli ĩgĩikia ĩkĩmahũra. Hĩndĩ ĩyo rĩ,
wiki ta igĩrĩ before mahũrĩte Hezbollah ikĩtie nao macokie rĩ mambĩtie through Mossad mambĩte magekĩra maka-interfere na system yao nĩ igua nyamũ ĩtagwo Iron Dome ĩyo yao ona Irani nĩ ĩrĩ nanyita no nĩgetha rĩu mamenye nĩ mekũmahũra rĩ mambire kũmĩkĩra software virus ĩrarĩa kĩrĩa ĩrari-configure nanyita nyamũ ĩyo Iron Dome rĩ ti atĩ nĩ andũ aingĩ meciragia nĩ kanyamũ gakunĩke ũguo ĩkoragwo arĩ kĩmũcinga kĩmũcinga gĩkĩ nĩ automatic anytime ya sense kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩa kĩna missile ona gĩtarĩ gĩtĩkĩrie ona kĩndũ gĩtarĩ gĩtĩkĩrie na nĩyo ĩcontrolaga ti gũcontrolwo nĩ mũndũ. Nĩ thiĩte Israel kũndũ gwĩtagwo Perez Innovation Center na andũ acio nĩo manjĩrĩirie gũthondeka Iron Dome na nginya nĩ mendirie technology kana nĩ yoirwo nĩ Israel sorry nĩ America na nĩ mateithĩtie mũno. Iron Dome twerirwo yakirwo anga nĩ departments ya engineering makĩria ma 17 ndingĩririkana ciarĩ cigana no nĩ 20 atĩ mangĩona kĩndũ nĩwe gũsensi na ĩmenye ũrĩa gũkĩgũtha rĩu ĩtũraga ũguo ndĩrecia nĩ kĩndũ kĩhiga kĩigĩtwo na kĩna mĩcinga rĩngĩ kĩraroria mĩena yothe gĩthiũrũrũkaga ũguo ĩkoragwo 360 rĩu na ndaiguire nginya kũrĩa Alaska rĩ America nĩ ĩrĩ yayo nene mũno ya America nĩ nene mũno cikoragwo cithondeketwo cirĩ ranges nĩ cirĩ o ũrĩa mĩcinga kũrĩ ga shotgun kũrĩ cikoragwo cihana ũguo rĩu nĩgetha kĩrĩa makĩhũra kaĩ mambire kwamba gũte mbaũ nyamũ ĩyo ya Irani ĩgĩtomithio gũtuĩkaga nĩ yacuhũrire ndege cigana ona ciao ĩtetwo kĩrĩa makĩmĩbagaria no kamũira Irani ĩmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩ arĩa makĩamba makĩpost nũĩ ũrĩa ingĩkĩra nyamũ ĩno computer ndĩmĩkĩre virus ũgĩũka kũnoti nĩkĩ gĩathiĩ na mbere rĩ ngũcokerie computer yaku ũrĩa yuma nũĩ ũgwĩciria nĩ kanyamũ gegwĩkĩte atĩ so ona ira nĩgetha mamahũre rĩ ĩrambire gũteo teo thaha so cirokaga ciothe cithiĩte na ũndũ ũrĩa rĩu bani arĩa marakontrolaga nyamũ icio mararĩ kũu thĩinĩ scientists Mossad ona heka video karutĩtwo mararĩ kũrĩa kĩ Mossad arĩa maracionagĩrĩria kũrĩ ĩndũ igua he generals maroragirwo na scientists rĩu wa nuclear mangĩrakĩmenyirwo nĩ andũ me Tel Aviv arĩa maramoragire na arĩa maraheanĩte kĩrĩa mararĩ kũu gĩathĩ in fact kũrĩa ng'enda-inĩ hega video kaumĩrĩte makĩ-launch tondũ maramatagetire he ũmwe ũrahũrĩirwo bara he ũngĩ ũrahũrĩirwo he angĩ mararĩ mũcemanio na kũu rungu kũrĩa ngũkwĩraga nĩo marakomissionaga nĩ tayo rĩu flag off nyamũ ici nĩ ciambĩrĩrie gwĩka atĩa gũikũrũkio cigĩikũrũkio maraninĩrwo hamwe nacio andũ makuĩte o 100 ona na rĩu na rĩkĩ ndaiguire na ndiũ kana nĩ ũkĩũĩ harĩ hĩndĩ Israel ĩrĩgĩte kwanũra kabũrũri marigainie hau mũno Gaza ti Gaza anga ndiũ kana nĩ Syria kana yani harĩ kaũndũ gathiĩte na mbere ongo wĩna thimũ ikaripũka Lebanon yani thimũ ĩtanoka na kũrĩa harĩ ũrĩa yacetwo na ndĩrakwĩra nĩ ũkona nginya thimũ ici twĩ nacio ona tici nĩ ova arikana ova icio rĩ ciagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Singapore ciagũrwo kĩrĩa Israel kĩndũ na yani generally mũndũ to Israel kĩrĩa ma investire na kĩo kĩnene piũ nĩ kĩndũ gĩtagwo Mossad Mossad ti organization ĩrutaga wĩra kũu thĩinĩ Israeli asa no mũkona cohi haha na cohi nĩ Mossad na ndũĩ nwanyita nĩ an organization intelligence yao nĩ CIA ĩrĩa yao CIA ya nja wa bũrũri na nĩo mereragĩra ako nĩ mũcwe atuĩkire Mossad cukuru kũu kũnene so ona ũgĩkũra we ũrakũra ũĩ so ndũmaga njikaga tondũ rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Iran
na Israel na niguo mamenanite ri na aria maramaripua mario ku acio nio maraheaga nyamu ici coordinates ng'ania ni kuinuka arainuka. So ucio aiko ni ng'ania ni kuinuka arainuka ri ucio no nginya angikorwo ni umwe wa mumitaga te itinerary ino ya kumenya mucwe ni kuinuka araino. So no nginya hangiko hena mumusandi umwe wi security ya mundu uriku. Ona reke ngwire rugano rungi ruthia na mbere na ti rwama kana ringi ni rwama. Hindia Tomboy oragirwo ri kuri hindi ndathomete ngatheti ya imwe guku bururi-ini hari kiundu kiaugaga atiriri ati ari wa CIA. Diuga ona ni thiete kaburi-ini ya Tomboy na hari andu makoragwo hau riu wa family yao ikoragwo Rusinga Island na ngimoria uhoro ucio wa kanari wa CIA ona ndathiete oro ri mwaka uyu na maugire ringi ni gukoragwo na siasa. Jambo ucio nenda ni mundu mugi muno ni augire ni gukoragwo na siasa cia mithemba na gikuo giake kiari gia siasa. Wahota gukorwo na Kenya ri kuri andu a CIA kuri andu a Mossad aingi muno riu ni kuri mabũrũri ma investire na mena maugi maingi. By the way wahota gukora atiriri Kenya nginya riria turaria nawe turi Stone Age-ini ni ukumenya uria twari Stone Age period-ini ona riu ukora turi Stone Age-ini tariu akire iguthari mwana hatakire ati tariu nyamu icio gukwiraga ri yes Israeli yamenyete mwaka mugima mbere citanathi kugurwo ni mamenyete andu aya ni mamenyete ntumatrakaga na thimu ici. So officials na nene na aria maheanaga kiria guria Lebanon ri a Hezbollah na andu iri macenjetie magatiga kuhuthira thimu ici mukambiriria kuhuthira ma handset macio ito meciragia matiri na technology nene. Israeli yamenyete mubango ucio wa kugura handset icio cia kiria mwaka umwe mbere ya macigurite anyita. So yo deco intercept magure aca yo ya intercepted meri iria yari ekire atia meri iria yacirutaga kuma kiria Singapore nigetha yuke citware meri ino yacitwaraga make I don't know ni atia mahotire gwika meri ino makimitua yao. So aria magithi ko inload makirodi murigo hari ari meri ino ri yaumire githie Thailand ikirekia ici ciothe ici cia goro kuma kiria ciothe igikirwo ingi anyita cina tu chip tofauti tu chip tu turagitonetwo ndenda kunina mucwe ndamenya hari ari gakadino magitiga ici original kuria igicoka na ki igicoka neno na magitwaro na cigeikara ta mwaka mugima kinya riu hindi ria makinye ni twambiririe kueliminate andu aya. So ni nyamu kindu kimwe urabatara kumenya hari uhoro ucio wothe prices cia maguta riu ni cia bata. Actually ndakorwo ngiona barrel uria raumaga ri already riu ni yambatite kuma kwambiririe bara ira riu prices cia maguta ni ciambiriirie riu kwambata riu thaici no anyita ni bara. So riu tugweterera tuone atikire ndu tukuga. Karibu sana. Yes riu guku nona maundu ni macenjirie macenjia ona ndaingira ithaini ria muico na macini ni mugutindikana nayo tindi tuguo ni thaka biu riu we karibu muno ino no kahora ikira rwimbo wambe uthomirie ino na ndenda gukuonia nduri na indo umuthi nduri na indo we umuthi ndiramanengera ciringi milioni imwe na ni ukuona milioni imwe ni wega nyambe ndaririe. Last time ri ndaheire andu atatu mundu umwe umite Kirinyaga handu hetagwo China Construction ucio ni ari pilot wa nduthi. Mundu wa keri nake ngirigana riu ucio wa mbere wa keri ngirigana kwao kwari kuria Kienderi Kiharo na ngaruta wira na airline tondu ndacokire kumuria jendi aruta wira na British Airline no ni athamire Nyahururu. Mundu wa kana ri wa gatatu riu uria warire milioni ri ari mutumia wa kuma Kihingo Njoro na njirire ni mukurino. Ni wega twiri andu atiriri kuringana na mawatho meru ndungithaka testimony ino ha
koguo nikio riu mundu ariguaga ta uria twacokagira ngania niwe urahotanite ri ndungicokera namba igiri ona ingithi kuona mundu uria ndingiuka kuga turacamanirie kurathire atia iheane uira wake koguo riu nikio itaratinda ngithi kuona mundu tondu ona ingiuka ndingiuka kwira mundu atiriri kurathire namba ithatu ri ni harari na gathina hindi no mundu arageragia ugakorwo ati utai na credit ri ndingiruta ndingiregister ani no kinyo giko na credit ni gethetume no riu muthe turaria nawe hinya star 272 star 1 hash wona warikia gwika uguo no ka prompt gaguka ukorwo kingira thiini wa draw gwitire ciringi 100,000 kana 100,000 kana milioni imwe wona system muthenya wa mbere ni yambite kurehe thina in fact kwaja ndamikiririe uguo ndeta mundu wa ndahura ndekira mundu wa mbere ri yarehire kodi ikia kurehe namba ikirehe gikundi kinene muno wakeri gitikira wagatatu ikirega nona riu ni kiumia gia keri ragacira mundu wothe no hindi riu harai na thina wa riri wa mundu gukorwo ati utai na credit ndiretikira gutuma kanyamu kau no riu tha ici ihuthite muno eno amenya wa hinya star 272 star 1 hash kindu kiria giguka tu no akuriho no kuingira no ga prompt ugekira pin yaku ukagura tigiti kwagwa ri mundu urenda kugura tigiti ni tha ici nicio ikoragwo iri njega muno kiroko giki by the way ni andu aingi muno manahotana kuma ithaa-ini riri riu wona wageria ithaa-ini riri wona wagikorwo ni ukuhotana ri ndigugigwitira thaa imwe thaa ithatu kana milioni na kuringana na uria guikaire unginyitira kimilioni giaku wakamuira maundu meke atiri mega muno yes kabisa riu ri ni ni ngucokereria haci handa thaa 10 na super lady koguo ndagikeno unjitikirie nyambe nyumagare ni tugakiona na Jumeri egi we about the asante agasete ndio kana nita kumenyera amenya kugura andu kana ni ate harathi City na Chelsea ri tuthiite wega muno ndirona twina kau Chelsea migurire yayo ri we twi sawa nduka Chelsea in fact andu aria gurite kihinda kiu ona kagirwo ni kwa flood andu ta 20 ni marathie kwina aria marathie ugera kumenya aria mategukorwo kikosi-ini ri matina include thiini wa timu iria thiini wa Club World Cup ni turarutire kire turarutire list koguo ugenda guthie kumenya ni amategukorwo mena ithuiri no uthi andu ta uria ni Raheem Sterling acio ni tureherera marikia kuma kuria kwa matire kiria Arsenal na Roni acio mone turaneana mundu Jackson ari okuo Jackson ndinamuona ndiagerie kurora kikosi giki gia kiria kia Chelsea ndinona ta ndionire Jackson ndionire Dilap uyu turagurire Jackson ni abe athie tondu hindi araguthire mundu kigokora ndirecirie ni mundu bure uria nginya muico Jackson tigara ke bure mutheri ketwetere tuone uria ligi igukorwo ihara sawa asante sana mwalimu karibu sana
good morning. Rĩu cihandĩte wega thaa 11 nĩwe no ĩrĩ na ndagĩka 24. Good morning. Harĩa hothe ũrĩ rĩu ngakũnyita ũgeni nĩ mĩtambo ya Inooro FM ngĩkwĩra rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumamothi. Kiumia kĩu gĩothe kĩrathirire nĩ kiumia gĩkoretwo kĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria. Nĩ kiumia kĩrarĩ na iũndũ cia njũragano kana cia gĩkuũ kĩna kĩriga kĩnene mũno kĩa mũndũ ũmwe kana andũ arĩa makoragwo makĩandĩka mĩtambo-inĩ, na ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmakia andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona ndarora thĩinĩ wa ngathĩti nĩ ndĩreciria rũgano rũrĩa ngwĩciragia ngũkora ngĩũka ũmũthĩ rũrĩa nguonaga hihi no rũkorwo arĩ ruo rũgũkorwo rũgĩtongoria, ngwĩciragia nĩ rũgano rwĩgiĩ budget. No rĩrĩa ndakinya gũkũ ndakora rũgano rũtiĩgiĩ budget, rũgano rũrĩa rwĩkuo rwĩgiĩ kũraganwo. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ thamaki iria nene rĩu nĩcio irĩ handũ hega, no thamaki iria nini irĩ handũ haceke kwĩ rũrenda nĩ maũndũ megiĩ gĩkuũ kĩa njamba ũmwe kĩa mũthuri ũmwe mwanake ũmwe ũroragirwo moko-inĩ ma birithi. Itakĩũĩ nĩ nakũ kwega, ndiũĩ nĩ atĩa hangĩthiĩ, ndiũĩ nĩ atĩa tũngiuga, no nĩ wega tũkĩre Ngai mothe nĩ twĩkĩte Ngai nĩ sorry. Niĩ haha nĩguo ingiuga ithuothe tũkorwo tũkĩra Ngai nĩ sorry, tondũ rĩu gũkĩrĩ gũkinya hau gũtirĩ ũndũ tũngĩkorwo tũkiuga tiga no kuga Ngai nĩ sorry, tondũ maya nĩ mahanĩkĩte. Harĩa hothe nawe ũkĩrĩ ngakwendera mũthenya mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra ĩno nĩ mĩtambo ya Inooro FM kũrĩa tũkũheaga ũhoro kũringana ũrĩa ũrĩ, tũtagũtinda tũkĩhaka maguta na tũtagũtinda tũkĩenda gũkorwo atĩ harĩ ũndũ tũrakorwo tũkĩingĩrĩra ũtarĩ ho. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ tũranyitanĩra na rĩngĩ nĩ hihi harĩa ũrĩ nĩ ũranjigua, na hangĩkorwo nĩguo kũrahanĩka nĩ ũkũmenyithia kũgerera 22989. 22989 nĩyo namba yakwa ya SMS. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ Rebesa ĩkuo na ĩkuo rĩu na njĩra ya mwanya, gĩtũmi nĩ tondũ maũndũ nĩ mahũthie mũno. Nĩ njũĩ kiumia kĩu gĩothe kĩrathirire kana ciumia icio igĩrĩ thiru, rĩngĩ nĩ ũkoretwo ũtakũhota kũingĩra thĩinĩ wa draw, na hihi ũrarega kũingĩra thĩinĩ wa draw na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gĩtũmi nĩ tondũ nĩ hararĩ na mĩhĩnga, ũgakorwo rĩngĩ ndũrĩ na credit ndũngĩrahotire kũingĩra. Rĩu ũmũthĩ ndĩna ciringi mirioni 1 na nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 5. Nĩ waiguire mũhotani mũtumia wanjĩrie nĩ mũkũrino wa kũrĩa mwena wa Njoro, bũrũri wothe ũkĩiguaga ngĩmwĩtĩra ciringi mirioni 1. Nĩ ndetanĩire 100,000 ngĩtĩra pilot warĩ wa nduthi na ngĩtĩra mũndũ ũngĩ wanjĩrie arutaga wĩra mwena wa kwa ndege ciringi 100,000. Nĩ wega ngwĩre atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka wone mbeca icio ũtangĩgeria, ona gũtuĩka wahota kũgeria na wage kũhotana. Rĩu ndenda woe thimũ yaku nĩgetha hihi ũgĩkorwo no wĩgwatĩre mũnyaka ũyũ, na ũngĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18 ndũgatindie ũkĩgeria, tondũ na wa mbere ndũrĩ na kĩbandĩ. Kwanja ũngĩrĩa mirioni 1 ndũngĩtũmĩrwo ũtarĩ kĩbandĩ na ũtarĩ akaunti ya bengi, na ici no ũcionire ũngĩkorwo tu nĩ ũkinyĩtie mĩaka 18. Na njĩra nguhĩ, oya thimũ yaku ũhinye *272*1#. Ũkũhana tarĩ ũrĩa ũhũraga thimũ, nĩgetha ngũtarĩrie ũndũ ũraigua nĩ kũrĩ andũ makoretwo matakũmenya, ũkahana tarĩ kũhũra thimũ. Thiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ũhinye kana nĩyo njata 272 wĩkĩre *1#. Wona weka ũguo ĩka ũrĩa ũhũraga. Ta rĩu yakwa nĩ kũgeria ndĩrageria na hatirĩ nganja, ĩranjĩra njĩkĩre pin ndapromptwo
na nä ekĩra rĩu no pini ngwĩkĩra hatirabatarania ũrĩa harabataraga atĩ no kinya ũkorwo na credit anga kũrathi atĩa maya mothe matirabatarania kwĩna ũgarũrũku mũnene mũno niĩ ndĩrakwendera ihinda rĩega ngakwendera mũnyaka wa mwene atĩ ũmũthĩ nĩ ũkũhotana thutha wa gũkorwo ũgeretie ciringi mirioni 1 kana ona ũngĩhĩtia mirioni 1 ndũkahĩtie 100,000 na wahĩtia 100,000 rĩa mbere ndũkahĩtie 100,000 cia kerĩ. Good morning, rwĩmbo rwega mũno, rwĩmbo rwa mwanya, rwĩmbo rwĩtagwo Ngai nĩ sorry. Good morning. Nĩ mũru nĩ ũtũmaga mũndũ aremwo nĩ gweterera ningĩ ũgatũma mũndũ aremwo gũkenerera mũtũrĩre akona tarĩ we wombirwe kĩmenyithia kĩa mĩtangĩko hĩndĩ Ngai nĩ mwĩhokeku twamũkaĩra nĩ iguaga nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndũigane sori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndũigane sori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia ndonete ta wariganĩirwo atĩ Ngai nĩ wanyombire ithe naguo mũico wa mũndũ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku Ngai rĩrĩa niĩ ndanyalirĩkĩte ngorwo nĩ thayũ na gĩkeno o rĩrĩ ndorĩtwo nĩ hinya Jehova we ũkĩhe mwĩhoko nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndũigane sori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndũigane sori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia kĩrĩa gĩatũmaga ndangĩke ndaroraga arĩa marĩ mbere mũimanie ngariganĩrwo nĩ kũrĩ methutha makĩria no nĩngenaga nĩ kũmenya Jehova we wĩ mwĩhokeku mũndũ wothe ũkũrongoragia ndagaconoka tene tene nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndũigane sori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndũigane sori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia mũkinyĩte mũthia maũndũ makamũrundĩra kĩmenyeie na mwĩhoko Ngai ndarĩ hĩndĩ akamũte ona ihuhũkanio cingĩha cia mathĩna kana mĩrimũ menya ithĩna ndũrĩ mĩri na mĩrimũ ĩyo no ĩthire nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndũigane sori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndũigane sori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia ĩno nduma ya mĩtangĩko ĩno nduma ya kũnyararwo ũtheri nĩ ũrahũra ũni nĩaramanona yo twarĩre tũtingĩtũra twĩcokagia nĩ ũrĩa twatirĩrĩkire Jehova yo tarĩ waremwo matũ make nĩ matũiguĩte
Nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo. Nĩkuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka. No hĩndĩ rĩu ndũigane cori. Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. No hĩndĩ rĩu ndũigane cori. Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. Ngiko ino nduma ya kunyararwo utheri ni urauraundi ni aramano nayo twarire tutingitura twicokagia ni uria twatiririkire Jehova yotari waremwo matu makene matuiguite ndikitie kumenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo nikuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndũigane cori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndũigane cori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. Na nĩma Ngai nĩ sori nĩnyonete nĩ ũnjĩciragia. Rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Dennis Mutara nĩruo rũratũkinyithia mathaa-inĩ maya. Neno nĩ thinacara rĩu ĩtigĩtie kana thinacara yatigaria ndagĩka 27. Good morning. SMS yakwa ta ũrĩa ngwĩrire nĩ ĩraruta wĩra. Niĩ ona njetereire ũnyonie kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ nigetha tukorwo tukimenya wi mwena ũrĩkũ na kũu ũrĩ kũrathiĩ atĩa nigetha tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria. Nĩndarora ngona atĩ nĩ kũrĩ andũ marakorwo makĩaria makauga maũndũ matiganĩte, no rũgano rũrĩa rwĩ haha ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ rũrauga atĩ mwanake ũyũ ũrĩa watuĩkĩte wa mbere nĩ kĩongo egũthithia thĩinĩ wa rũthingo, kũratuĩka atĩ ũthiũ wake ũthiũ nĩ warĩ mũimbu, mbaru ciake nĩ ciarĩ na mĩtũnda na mathĩna, na gũkũ thutha wa kĩongo nĩ kwarĩ na thakame yoimaga, na ĩngĩ nĩ yoimaga thĩinĩ wa kanua gake na maitho make. Gwatuĩka atĩ nginya na gũkũ thutha kĩongo kĩarĩ o gĩteme, head a cat. Rĩu gũgakĩriga handũ hau nĩ kĩrĩu na kũngĩkorwo gũgĩthiĩ atĩa, na reke njuge hatirĩ bata wa kũũraga mũndũ. Nĩ njũĩ rĩngĩ hihi ndiramenya ũrĩa gwagĩthiĩte, no kũũraga mũndũ hatirĩ bata. Ũrĩa wothe ũngĩkorwo nĩ ekire ũguo nĩ wega kuga hatirĩ bata, tondũ ona gũtirĩ kũramenya kũrĩa gwagĩthire, tondũ ona kaba mũndũ ũyũ akĩrekererio na arĩkorwo mũndũ ũyũ no agĩkorwo na njĩra ĩngĩ agĩkorwo nĩ aratũmĩkĩrwo handũ ha gũgĩtuĩka nĩguo akorwo agĩkĩũragwo. Anyway, maũndũ no magũthiĩ makĩyumagĩria na nĩ tũkwĩhoka wendi wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũkĩhinga. Rĩu cihandĩte thinacara yatigaria ndagĩka 39. SMS yakwa nĩ ndĩramĩona nĩ ĩrakĩruta wĩra, na ũngĩkorwo harĩ ũndũ rĩngĩ ũgũkwenda gũkorwo akĩnjĩra ũthiĩ hau thĩinĩ wa SMS, nĩma nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra. Good morning. Nĩ ndakũmenyithia atĩ mahinda-inĩ maya tũraria nawe Rebesa ĩkuo, na wahota gũkorwo na mweke kana hihi wage kũringana na mũnyaka waku wa kwĩhotanĩra ciringi mirioni 1. Nĩ kwagĩte na mathĩna ma ciũthi thĩinĩ wa radio na TV tiganĩte, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo, na gĩtũmi nĩ tondũ kwarĩ na ũkora mũingĩ mũno. Ũkora ũyũ nĩ warehire iũndũ itarĩ njega, na by the way no njũrie thirikari igũrũ rĩa maũndũ macio, tondũ rĩu macio nĩ mararorirwo na mũndũ ũracokagĩrio marũa kũringana na wĩhokeku wake ta ithuĩ Inoro aracokerio, na nĩ marekire wega mũno, nĩ tondũ ũmũthĩ ũkĩrĩ na mweke.
nĩ kũrĩ mĩkora ĩngĩ nayo ĩkoragwo ĩkĩhũrĩra andũ. Tania ngahũragĩrwo ro mũthenya, harĩ mũndũ ũrahũrĩire kuma Laikipia, ndathiĩte kũmuona arĩ ta mũrĩmi. Hĩndĩ wahũrĩra kuma Laikipia akĩnjĩra nĩ harĩ andũ mahũrĩra atĩ nĩ ndarĩa 100,000. Ona atanjĩrĩte mũno ngĩmũria atĩ ona tũtiatindire tũkĩaria mũno, ngĩkĩmwĩra rĩu hatikĩrĩ nganja we ongo nĩ waneana wĩ mũiye, tondũ ũnjĩrĩte nĩ karwĩmbo wa kũhũrĩra, na karwĩmbo arĩ ko thaa 10 gũkũ mĩtambo-inĩ, na nĩ tugaga ta rĩu niĩ ndingĩkũhũrĩra na thimũ ĩngĩ o tiga 0722 200720. Rĩu hagakorwo hena thĩna. Ta rĩu niĩ ndũkaneterere thimũ ĩngĩ yakwa, tiga 0722 200720. Hatirĩ ĩngĩ ya Inoro, na ndingĩkũhũrĩra thaa ingĩ ngwĩre nĩ wahotana mbia, tiga thaa 1 mohoro mathira, thaa 3 mohoro mathira, na thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Namba 2 ngũkũhũrĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga, kwoguo nĩ handũ nawe ũngĩhingũrĩra redio ũigue ũngĩkorwo wĩna nganja. Rĩu nĩ kũrĩ andũ makoretwo, na ngwĩciria thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrora mĩkora ĩno mũno, tondũ rĩu nĩ hakinyire handũ, na nĩ wega kuga, hagĩkinya handũ tene twakuaga mbia, kwoguo watua kũringwo waringagwo iringa rĩega rĩa thiarĩ, thiarĩ ũkaigĩrĩrwo thiarĩ njega ũgatunywo, kana rĩngĩ ona ũkoywo igũrũ ũgatunywo. Rĩu ndũngĩtunya mũndũ kĩndũ, tondũ imwe ikoragwo thimũ-inĩ, na rĩngĩ hihi ona kana rĩngĩ ũremwo nĩ gũkorwo ũrĩa ũngĩka, tondũ ona ta rĩu ũngiuga nĩ wamwĩtia wonorire mbia, nĩ ikoneka ciaumire hau ciathiĩ kũ. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, mĩkora nĩ yũkaga na njĩra ingĩ, na njĩra mũno ĩmwe ĩhũthĩkaga nĩ ya thimũ. Kwoguo ko thirikari yahota gũtigĩrĩra mĩkora ĩno nĩ yatoma na ĩtome kaimana, no hakorwo hagĩũka wega mũno mũno makĩria. Nĩ thinacara yatigaria ndagĩka 18. Hau nĩho ngũkwĩraga rĩu maũndũ nĩ macenjetie mũno mũno makĩria wĩ ũrokĩra thaa ici, na ũngĩkorwo harĩ mũndũ ũngĩhota kwarĩria mahinda-inĩ maya, no mwĩre ũrĩa Rebesa ĩrathiĩ. Nĩ gũkoretwo na kaũndũ kararĩ ho, gathĩna kararĩ kanene, nĩ tondũ rĩngĩ wathi kũgerio ngondũ wĩna credit ũgakorwo atĩ ndũngĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ mbere. No rĩu hatirĩ kĩndũ ta kĩu, wona waingĩra kana uma na credit kana nduma, hatirĩ nganja nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa draw. Ũreka atĩa? Mahinda-inĩ maya tũraria nawe, nĩguo ndĩrenda ũkorwo ngĩgũthomithia ũrĩa ũgwĩka, nĩgetha nawe no wĩre ũcio ũngĩ, na nĩgetha ndũkahĩngĩcanie. Ũrahihinya thimũ yaku star ũrĩa ũhũraga 272 star, ũkahihinya 1, ũkahihinya hash star 272 star 1 hash. Gwĩka ũguo nĩ gũkwĩra thimũ yaku nĩ kũrenga 100,000 na nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa draw star 272 star 1 hash. Ũkũingĩra thĩinĩ wa draw hau. Gĩtũmi nĩ tondũ no kwĩrwo rĩu no pin yaku ũgwĩkĩra. Ndiũkaga nĩ ũrona atĩ weka ũguo no pin ũgwĩkĩra, ndũgũtinda ũkĩgera njĩra ingĩ. Wekĩra pin nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa draw ya Rebesa. Nĩ kũrĩ andũ mageraga njĩra ĩrĩa marageraga tene, na wona nĩ ciathiĩ no wega, no rĩu njĩra ĩrĩa njerũ nĩ star 272 star 1 hash. Ndiũkaga nĩ wanyita hau star 272 star 1 hash. Weka ũguo nĩ ũkuona kanyamũ karakwĩra weterere hanini nĩgetha ũingĩrio thĩinĩ wa draw. No pin yaku ũgwĩkĩra pin yaku ĩrĩa ũkoragwo nayo. Wekĩra pin yaku nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no gweterera thaa 1:30 Fidelis agĩikũrũkia bĩnda ũguo, weterere kana nĩ ngũgwĩtĩra 100,000 ũngĩkorwo mũnyaka wĩ mwena waku. Wahota kũhĩtia 100,000 mahinda-inĩ macio, weterere 100,000 thaa 3, wahota kũhĩtia mahinda-inĩ macio, ũcoke ningĩ weterere 1,000,000
thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 tondũ ndakorwo ndakwĩra nĩgetha ũnyite mawatho nĩ macenjirie mũno na mawatho mekuo gũcenjia. Watho ũmwe wekĩrirwo nĩ atĩ ta rĩu taniĩ ingĩcerera mũndũ na ndanacerera ahotani yothe, watho ũmwe nĩ atĩ ndingĩũka kuga ũrĩa aroigire haha, ndingĩũka na kuga ũrĩa aroigire. Watho ũcio ũngĩ nĩ atĩ ta rĩu ta gũkũ kwa Inooro na mũndũ angĩhotana mĩario ndĩngĩcokerwo. Tondũ tene ta rĩu mũhotani ũrĩa wothe ũrakora tani ndĩrakoragwo nake nĩ ũramũiguaga kiumia kĩgima, ũgakorwo ũkĩigua nũ wahotanire na arĩkũ, rĩu ndĩngĩcokerwo. Koguo hau nĩ ũkwendwo ũmenye. No ũndũ wa ma nĩ atĩ kwanja rĩu nĩguo kũgacĩrithĩtio mũno, mbeca ciaku gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ikorwo atĩ no ciũre. Hau nĩ wega ũnyite, tondũ waingĩra thĩinĩ wa draw nĩ waingĩra na nĩ gũkarũmĩrĩrwo mũno makĩria kana nĩ ciaheanirwo ta ũrĩa tũroiga. Ta rĩu nĩ ndĩrakwĩra nĩ ngũgwĩtĩra ciringi 100 thaa 1 yatigaria ndagĩka 5, ngakwĩra ningĩ nĩ ngũgwĩtĩra ciringi 100 thaa 3 yatigaria ndagĩka, thaa 3 mohoro mathira, na ngakwĩra thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 nĩ ciringi 1,000,000. Rĩu ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũthake na ũbacĩrĩri mũnene mũno. Na nĩ njugaga na ngacokera na nĩ wega ũngĩkorwo we wĩna mbia na nĩ ũrenda kũgeria, no kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũngĩkorwo atĩ nĩ gũkomba arakomba agerie, ũngĩkomba ikorwo rĩngĩ hihi wage kũhotana, ũngĩkorwo rĩngĩ hihi harĩ kaũndũ kangĩ ũngĩkire na mbia icio ũgerie wage kũhotana, nĩ ũkũigua ruo. Ningĩ ndũkagerie maita makĩria ya rĩmwe, tondũ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ tũrĩ o bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, na Jumamothi ĩno ĩngĩ ĩrĩ o kuo rĩ, rũciũ rũrĩ o kuo rĩ, thaa icio ingĩ irĩ o kuo rĩ. Koguo hena ihinda na ndũgeteng'erie, ndũkagerie maita makĩria ya rĩmwe, tondũ na rĩmwe rĩhotanaga. Na njĩra nguhĩ ũraya thimũ yaku ta ũrĩa ũhũraga, na no nyende ũgerie nĩgetha wone maũndũ marĩa tũraugaga kana ũrĩa kũrakoragwo credit nĩ ĩraga, kana rĩngĩ ũgakorwo no kinya wambe ũgũre credit nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw. Maũndũ maya nĩ macenjetie. Rĩu ũrendwo tu kuoya thimũ yaku, wahihinya *272*1#, *272*1#. Wona wahihinya no kwĩrwo nĩ ũkũpromptwo nĩgetha wĩkĩre pini. Kanyamũ kau karoka almost immediately, pini ũgekĩra no geterera ogo nĩ ũkũhotana, na waga kũhotana ũkauga no wega. Good morning. Thinacara yatigaria ndagĩka 12. Rwĩmbo rũrũ rũngenagia mũno tondũ Jehova akoragwo arĩ nisi. Jehova nĩ nisi. Wona mohoro makinya ma thinacara, nĩ ngũkwĩra weterere Fidelis. No arathiĩ na mbere na gũtũtuĩrĩria mũno ũrĩa kũrathiĩ. Bara nene mũno ĩumĩrĩtie thĩinĩ wa thĩ gatagatĩ ga bũrũri wa Israel na bũrũri wa Iran. Rĩu nĩ ngwĩhoka Fidelis nĩ tũkũmweterera, nĩwe ũrĩtũmenyithagia maũndũ maya ma bara ĩyo ĩrathiĩ thĩinĩ wa thĩ gatagatĩ-inĩ ka Israel na Iran. Good morning. Rwĩmbo rwĩtagwo nisi. Jehovah, Nissi, Nissi,
El Shaddai, Shikenu, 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 Yes, rwimbo rwega muno ruinitwo ni Lois Kim. Kwanja riu turkurita mathaa maya ma kiroko. Rwimbo ruru ni rwimbo kuigua kaigua, ni rwimbo ruragucanjamura, ni rwimbo ruragukenia na ngacokia ngatho muno. In fact rwimbo ruru ringi maita maingi ni rungenagia muno. Hihi ukiri mwena uriku? Kundu kuingi mbura riu ni hugitie na kiria riu turehoka ni gikuingira ni kiria gitagwo gathano. In fact hĩndĩ tuiguaga gukigwetwo kindu gitagwo climate change kana ugaruruku wa riera ni wama. Ugaruruku uyu wa riera nduri itheru na ni kindu kiama, na gitumi ni tondu ndauga uguo ni tondu tene ndungiamenyire. In fact andu aria mari kuo tene ona ni maugaga mweri wa muhira njara. Hindi ĩno rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makoragwo mwere na mũgĩmbĩ ikĩthondekwo igĩtayaricwo. Nĩ gwathirie ũguo rĩu na mũndũ wakuĩte ta mĩaka ya 1980 angĩũkĩra orio nĩ mweri ũrĩkũ ndangĩmenya. Mweri wa gatandatũ warĩ heho mũno, rĩu ũrĩa warĩ heho makĩria nĩ wa mũgwanja, tondũ mweri ũcio wa mũgwanja ni wetagwo wa Mworia Nyoni. Nyoni yaumaga kũrĩa mũtĩ-inĩ ĩkagwa, warĩ mweri wa Mworia Nyoni. Nĩ gwagĩthiire ũguo gũgĩcenjia, na maũndũ maya nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno, tondũ rĩera rĩagarũrũka no ndigwo arĩa magoka magakora kũhana atĩa. Nĩ wega ngwĩre atĩ thinacara rĩu yatigaria ndagĩka 5 tu. Thinacara yatigaria ndagĩka 5 torĩa ngũkwĩrĩte Rebesa ũmũthĩ nĩ niĩ ngwĩtanĩra ciringi mirioni 1, no ndigwĩtanĩra mahinda-inĩ maya nĩ wona thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Hau kabere thaa 1 mohoro mathira nĩ ngũkorwo ngwĩtĩire ciringi 100,000 we ũkũgeria na ũhotane, na ngũmenyithie wahota kũgeria na wage kũhotana. Kuma hau ningĩ nĩ ngũkorwo ngwĩtĩire ciringi 100,000 hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 3 mohoro mathira. Maũndũ magakorwo rĩu nĩ macenjetie mũno na nĩ wega ngũtarĩrie. Nĩ wega ũkorwo ũkĩmenya. Wa mbere ndũkagerie, ũngĩkorwo kwanja ndũĩ na mbia tiga gũtinda ũkĩgeria. Namba 2 ngwĩre ndũkagerie maita makĩria ya rĩmwe nĩ rĩiganu. Ũrageria atĩa? Nĩ harĩ na gathĩna atĩ no nginya ũngĩrakorirwo na credit thimũ-inĩ yaku, wambe ũgũre credit ũcoke wĩke atĩa? Rĩu gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Rĩu ũrahihinya star, na no nyende ũgerie star 272 star 272 njokere rĩngĩ. Ũranjia atĩa? Ũgathiĩ ũrĩa ũhũraga thimũ, ta hihinya star 272 star 1 hash, ukahana tarĩ kũhũra ũrahũra. No kuona hoka handũ gwĩkĩra pin yaku ĩrĩa wĩkagĩra. Ĩkĩra pin ĩyo, nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. Eterera mũnyaka waku, wahota kũgeria hotane, kana ona wahota kũgeria na wage kũhotana. Mũnyaka ũkorwo ti waku. Ũkĩririkane hau nĩ wega ngũririkanie wahota kũgeria na wage kũhotana. No gũtikĩrĩ ũndũ kũngĩũka ũtuĩke nĩ wahotana ũtageretie. Good morning. Rĩu thinacara yatigaria ndagĩka 3. Nĩ wega mũno. Kigosi wa Waimĩri aramenyithia arĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM, na ngacokia ngatho mũno harĩ mũthuri wĩtagwo Father Frederick Wawerũ wa Charismatic Catholic Church Kirinyaga Diocese, nake akanjĩra nĩ athikĩrĩirie mĩtambo ya Inooro FM, na wothe ũthikĩrĩirie. Maya nĩ mathaa ma kĩroko. Good morning.
thome maita mathiĩte mũno tũmathama wa-inĩ Jesu akirie gũcoka menyerera ndũkahana tũmathama kĩroko menyerera ndũkahana tũmathama kĩroko mathama kĩroko nĩmo maenagia mũndũ meraga mũndũ no tene mũthenya ũyũ nĩ mũraihu kĩrimũ gĩgota mwaki mũthenya wothe ũgathũka Mwathani Jesu aratwĩra tũmenyerere mahinda tondũ rĩu nĩtumĩte mathaa-inĩ ma kĩroko nĩwarĩkirie gũthũa nĩgetha tũinũke mũciĩ we ũrĩũkainũkia kĩ mbere ya mũno menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko nĩmo maenagia mũndũ eraga mũndũ no tene mũthenya ũyũ nĩ mũraihu kĩrimũ gĩgota mwaki mũthenya wothe ũgathũka na nĩma nĩ hakinyaga handũ mũndũ akeĩra no tene no mathaa magakorwo nĩ marĩka thinacara rĩu nĩwe no ĩroka gũkinya nĩgetha Fidelis Wang'ang'a athiĩ na mbere na gũtwĩra marĩa marahanĩka na mũno makĩria mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe nĩ wega ũthikĩrĩrie mbara ĩtuthũkire kũrĩa mwena wa Israel na bũrũri wa Iran ĩno nĩ mbara ĩgũkorwo rĩngĩ hihi tũkĩigua ũrĩa gũthiĩ na mbere na gũgĩikara thinacara rĩu ĩgĩkinya Fidelis agĩtũthomera mohoro nĩ wega nani ngorwo ngĩkũririkania na ngwĩre atĩ Rebesha ĩkuo bata no woe thimũ yaku ũhihinye *272*1# *272*1# wona warĩkia gũkorwo gĩka ũguo nĩ wega ũkorwo ũkĩmenya wahota kũgeria na wage kũhotana ona gũtuĩka ndũngĩhotana ũtageretie ciringi mirioni 1 nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 100,000 nĩ thaa 1 mohoro mathira na 100,000 nĩ wona ciĩhanda wega thaa 3 mohoro marĩkia gũthira Fidelis Wang'ang'a nake nĩwe ũyũ nĩguo atũmenyithia marĩa makinyĩire metha itũ ya mohoro. Good morning. Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma rũcinĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Tũkwambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa andũ atatũ matigirwo na nguraro njũru cia mwaki ũrĩa ũhofanĩirie rori ya maguta itũra-inĩ rĩa Barnabas Pipeline kaunti-inĩ ya Naikuru. Mwaki ũyũ tumũkire thaa 8 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ harĩa rori ĩno na ingĩ ikwegemetio barabara-inĩ. Nĩ mwaki ũtambire na gũcina rori ingĩ ithatũ na arĩa magurarire mauma kĩrĩndĩ-inĩ kĩa mũingĩ arĩa megũthiĩte gũkũra cuma rori-inĩ ĩyo mwaki wahorio no wakorwo ndũkũhorete kaimana thĩiniĩ na rĩu maragĩthiĩ na mbere na gũthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ kũrĩa mahanyũkirio. Njĩtagwo David Macharia kuma Naikuru town na nĩ kwaumĩra mwaki mwena wa Barnabas na gwatuĩka mwaki no watuĩka wa kũhorio no thĩna wa andũ a Kenya nĩ tũkwenda twĩrute handũ haraihu mũno nĩ tondũ andũ nĩ mathiĩ harĩa kwĩtua atĩ nĩ kũiya maraiya cuma na mwaki ona ngoro nĩ ũgũturiĩte thĩiniĩ wa rori thĩiniĩ nao andũ mathiĩ kũruta mĩrango makĩgũraga ngunĩko no thutha mũtheri thutha wa gũkũra ngunĩko nĩ mwaki tondũ ũkũhoreire thĩiniĩ rĩ hau nĩho mwaki ningĩ waripuka andũ manyitwo nĩ mwaki na mathiĩ matengerete ihenya niĩ tondũ nyuma mũkĩra na ngwĩraga mũrata wakwa hau ũguo andũ matibatiĩ gũkwĩrĩria hau rori-inĩ ĩyo niĩ ndathiĩ na niĩ ndoka kuoya gatuthi gakwa nĩ tondũ gatuthi gakwa nĩko ndĩagĩra ndona nĩkuo andũ matengerete na mwaki ndathiĩ kweheria gatuthi gakwa no ũndũ ũrĩa wĩho andũ a Kenya nĩ tũkwenda twĩrute handũ haraihu mũno nĩ tondũ harĩa hagĩa mwaki tũgathikagĩrĩria arĩa marutaga wĩra wa kũhoria mwaki nĩ tondũ ndũngĩthiĩ kwĩtua atĩ we nĩ mwaki ũrahoria ũgakorwo nĩ mũtũrĩre waku ũraiga hatĩka-inĩ ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩho a Kenya nĩ
mwirutei muno angikona mwaki na waigua tondu andu acio ni mathomeire kuria ni mathomeire kaundu na makamenya handu haraihu muno uguo riria hauma mwaki wa Kenya ni twirutei gukorwo tugiikara handu haraihu ona ngorwo he handu ngiteithia ri no amborore ucio wi mbere yako ucio wina githomo kiuri haria angikwira haha no uteithie nie kindu kiria kiho ingiruga andu ni merute muno na andu matigage gutengerera indo cia wici tondu rikia giatuma ona mundu ucio wahia ni kindu kiria atengerera guthie gukura ciuma ya mundu. Na nĩ riboti mwandĩki witũ Robert Wamaina arathiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria na nĩ tũkũmĩamũkĩra na njĩra njithĩranu mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe. Thirikari ya kaunti ya Laikipia yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya kũhũrana na ũnyihu wa maĩ mwena ũcio. Nĩ kũhĩtũkĩra ũheani wa matangi kũrĩa mĩciĩ mĩingĩ ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra matangi icigo-inĩ iria igũmagĩrwo mũno nĩ ũnyihu wa maĩ ta cia Laikipia ya rũgongo na Laikipia ya irathĩro. Ici tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ. Thabarĩ-inĩ ya kuhe mĩciĩ 50,000 matangi ma maĩ guothe Laikipia, Gavana Joshua Irungu nĩ aheanĩte makĩria ma matangi 200 icigo-inĩ cia Nanyuki na Ndurukuma. Mpaka wakati huu tumepatiana zaidi ya matangi 5,000 kwa huu muhula, na bado tuko kwa mpango ya kwamba bado tunaendelea na kutafuta wafadhili wale watakuja kushanga, ndio akina mama wakitoa 1,000 yao 8, nasi kama wafadhili na washikadau na marafiki wanatoa 14,000, ndio mama anapata tagi yake. Augĩte muoroto wake nĩ kũhukia kaima na thĩna wa andũ gũthiaga thabarĩ ndaya ya gwetha maĩ, na kĩoneki gĩkĩ atanyĩte gũgagĩkinyanĩria akĩrĩkia itĩna rĩa kerĩ rĩa ũtongoria wake wa Laikipia. Na ndio tunasema kama county ya kwamba nobody by 2027 will travel more than 2 kilometers kwenda kutafuta maji safi ya kunywa, na ndio kupitia hayo ndio tuko na matangi ya maji ya 3,000. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ maugĩte rĩu nĩ makũhũmũka mĩnoga ya gũkuaga maĩ, nĩ amu kũrĩa gũtakoragwo namo atumia nĩ matangĩkaga mũno makĩmetha. Tunashukuru sana kwa sababu tumeondolewa mizigo mitungi kwa migongo yetu. At least wa mama tutajikuza na hii maji, tukuze vitunguu, tukuze nyanya, alafu na vingineo tukunywe maji yenye iko safi, maji yenye imetoka kwa mvua. At least tutakuwa na maisha mzuri. Kitambo tulikuwa tunaendea maji kilomita mingi, lakini kwa saa hii maji iko kwetu kwa sababu tumepokea tank. Ametutoa mitungi kwa mgongo, tulikuwa hata boga ni soko. Tumeona sasa unatoka hapo nje unatengeneza kitchen garden na unatumia itangi, so hakuna mama atachukua tangi leo atasema anaenda soko. Inoro FM de kaunti ya Laikipia, Gitagwo Githui wa Wairimũ. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 1 ya rũcinĩ. Wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Good morning. Si hadite wega thaa 10 thinasara rĩu. Thinasara nĩ weno mitambo ya Inoro FM ihadite thinasara na ndagĩka 6. Rĩu nĩ hĩndĩ twakorwo tũkĩanjĩrĩria tabarĩra ĩno ya Hagaria Saturday edition. Nĩ mũrurumo wa kerĩ kana nĩ ithaa rĩrĩ rĩa thinasara. Mathaa-inĩ maya nĩguo tũkoragwo rĩu na maũndũ maingĩ, tũkarora marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkĩmũrĩkaga maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ. Gathĩti ĩno ya Saturday kana Taifa Leo, gathĩti ya Taifa Leo ĩratwĩra atĩa? Ĩratwĩra Ojwang alivyouawa, ati Ojwang oragirwo atĩa. Uyu ni mundu urikitie kuragwo na gwicikiria rugano ru ni urui tondu ni rugano rwina kiha. Gatheti ya Saturday Nation na irandika final moments uria gwathire nigetha akorwo ni oragwo Ojwang. Ni mundu umwe urarĩrĩrio bũrũri mũgima ni undu wa unyamu wa birithi. Tarora ndĩna gatheti ithatu. Gatheti ya The Saturday Standard, big fish free, small ones fried. Ati thamaki iria nene irioro iria-inĩ ikiũrũra, no natuo tũthamaki tũrĩa tũnini rĩu
nituigirire rutara-ini. Rora ngathĩti ya Saturday Nation. Ojwang's final moment. Rora ngathĩti ya Taifa Leo. Ojwang alivyouawa. Woi, narĩ korwo kwaga kũragwo mũndũ ũngĩ. Narĩ korwo oragani maga kũraga mũndũ ũngĩ. Narĩ korwo maga kũraga mũndũ ũngĩ. Ũyũ nĩ mũndũ na agatuĩka nĩ kũragwo oragĩtwo, narĩ korwo kwaga kũragwo mũndũ ũngĩ. Good morning. Nĩ hĩndĩ cihandĩte wega. Nĩ cihandĩte wega. Thinacara na ndagĩka 9. Na nĩ ũndũ waku we tũranyitanĩra nĩ wega ngũririkanie atĩ Rebesa ĩkuo. Na Rebesa tondũ ĩkuo nĩ kwĩna mũtaratara mwerũ wa kwĩhotanĩra ciringi milioni 1 ĩrĩa niĩ ngũkorwo ngĩgwĩtĩra thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Nĩ wega njuge atĩ nĩ ngũgwĩtĩra ingĩ thutha wa ithaa rĩrĩ athira, thutha wa mohoro ma thaa 1 nĩ ciringi 100,000. Nĩ ngũcoka ngwĩtĩra ingĩ 100 thaa 3 yatigaria ndagĩka 5. Ndĩraria ũhoro ũyũ tondũ kũrĩ andũ makoretwo makĩnjĩra njĩra ĩno njerũ kana mũtaratara ũyũ mwerũ wĩna mathĩna, na nĩma wĩna mathĩna. Tarĩu nĩ ndakwĩrire mũthenya wa mbere last week but 1 nĩ harĩ na thĩna wa gũkorwo atĩ wahihinya *272*1# no nginya ũngĩakorirwo na credit thimũ-inĩ yaku. Rĩu mũtaratara ũyũ nĩ ũcenjetie na ũkahũtha mũno makĩria. Ũrahihinya *272*1#. Weka ũguo no kanyamũ ũkuona gakwĩra wĩkĩre pini. Gwĩkĩra pini nĩ kuga nĩ ũkũrengwo ciringi 100 na nĩ kuga atĩ nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. Gũtirĩ ũndũ mũhũthũ ta ũyũ. *272*1#. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma wĩhotanĩre kana wage kwĩhotanĩra. Wĩhotanĩre kana wage kwĩhotanĩra ciringi milioni 1. Ona ũtuĩka ũkĩrĩ na 100,000 na 100,000. Nĩ wega ningĩ nyambe ngwĩre ũtanageria atĩ wageria ti kuga nĩ ũkũhotana. Wahota kũgeria na wage kũhotana tondũ nĩ andũ aingĩ mũno nginya manageria na makaga kũhotana. No gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũhotane ũtageretie. Kwoguo rĩu hau itua nĩ rĩaku na ngwĩre ndũkagerie maita makĩria ya rĩmwe. Rita rĩmwe nĩ rĩiganu. Geria na kĩharĩro biũ. Rita rĩmwe nĩ rĩiganu. Kwoguo rita rĩu rĩmwe ũrathiĩ harĩa harĩ *272*1#. Nĩ ndona mũndũ ũranyandĩkĩra ha SMS akanjĩra nĩma mũtaratara rĩu ũcio nĩ mũhũthũ mũno tondũ tokinya ũkorwo na credit. Kũrĩ andũ magũraga credit ya kĩmweri, rĩngĩ ona nduma na credit. *272*1#. Wahota kwĩhotanĩra kana rĩngĩ ongo mũthenya ti waku wage kwĩhotanĩra. Good morning. Nĩ tũkwanjia na rwĩmbo rwĩ haha rũthaka mũno. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Gĩgatoreki na ndetio nĩ mwarimũ Jagon arĩ kũrĩa Kagira Kandara na andũ othe a Kathoreki. Rwĩmbo rwĩtagwo hoyai hoyai hoyai. Good morning. Rwĩmbo rũrũ nĩ njiguaga rũkĩngenia na ndigwĩciria harĩ mũndũ ona ũmwe ona ũtarĩ wa Kathoreki ona ũrĩ wa nja wa Kathoreki ũtarũĩ. Yesu aratwena Yesu aratwena
Yesu aratwira gutakiri undu ungitiga turingaringe murango na twahoya Ngai ni agukorwo agituhe niguo Yesu aratwira. Good morning. Rwimbo ruu ni rwimbo rwa mwanya, rwimbo rwega muno ruinitwo ni Mugikuyu kwaya rugatwira hoyai ni mugukorwo mukiheo na ngona nari korwo ni matwakoragwo turi andu akuhoya hindi ciothe. Macio mangi riu tugagikorwo tugitigira Ngai thutha wa gukorwo ni turahoya na tugakorwo tukihoya hindi ciothe. Good morning. Hybrid Seeds and Seedlings Center ni ataramu mohigirire hari uciarithania wa mbegu cia gikiro kia iguru cia waru ta Shagi, Wanjiku, Unica, Sherehekea, Tigoni na ingi nyingi. Oho ni akuria a miungurwa ya Bogata, Victoria, Gloria, Proctor na Broccoli. Ungenda kwaraniria na uhura thimu namba 0769 529 449 waranirie na Jerry kana umacerere kule mwena wa Nyodia na Ivasha mugundaini wao. Yes, ni hari rwimbo nyendete muno na rwitagwo no nao wakire ndonyo. Na rĩngĩ hihi ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ũragĩthiĩ ũthoni kũrĩa andũ marathiĩ ũthoni kũndũ gũtigarĩte. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, hihi wĩna mũndũ wathirĩ? Kariũki nĩ augaga ona ngorwo ndamuoire thoko nĩma tũmenyage ndatigĩte gũka. Kariũki nĩ augaga ndatigĩte gũka. Nĩ wega muno mwarimu Gacanja uri kuria mwena wa Kanorero Secondary School. Ni uranjira maundu ni mega na ukanjira music festival ni iranjiriirie muthenya wa ira na timu yaku ya Kanorero Secondary irakorwo ikiuga irebeta riega muno ria Gikuyu. By the way, ni ngucoka kuhura marebeta ona riu ni nguhura rimwe thutha wa rwimbo ruru nigetha ndiririkanie marebeta uria makihanaga, na ni wega muno aria murathi na mbere na gukinjariria. Ni undu waku uyu uranjuria ati hare mbeca harathi atia. Ni wega ngutariria ati kwihotanira umuthi ni ciringi milioni 1 na ni thaa 4 yatigaria ndagika 5. Ni wega nguhe uhoro wa mawatho maria meru. Wa mbere, mawatho maya ni maraniriria muno mundu gukorwo agithaka na kihariro, na ni ngakwira niguo hagiriire. Hatire bata tari wa gutinda ukigeria ati maita makiria ya rimwe. Geria rimwe, riria ringi ningi ukahota geria ringi, wahota gukorwo ringi hi munyaka waku ti wa muthenya wa umuthi ni wa muthenya ungi, no ni ukageria guo muno makirio no ngeigua ndoi hari kaundu kera mundu titora he titora igua ta muthenya waku uri wa munyaka, na hari kaundu kangikwira ni tora igua muthenya waku ni wa munyaka. Ungikorwo ni uraigua tori wa munyaka niguo wagirirwo ni kugeria nigetha nima ukorwo wina kaundu kau karakwira no uhotane, tondu ungikorwo ni uraigua ndungihotana hatire bata wa gutinda ukigeria kuri muthenya wa umuthi. Kugeria ni ndakwira ni ciringi milioni 1. Watho ucio ungi ni urauga ati tariu ndungigua muhotani uria tariu wahotanire Saturday ni mutumia wanjiriria ari mukurino kuma kuria kihingo na were kuria Njoro. Ni njui andu akuu ni marake mumenya, na hari mundu ungi nake wa ndereba wa nduthi wa kuma kuria gwetagwo China Construction ni haria Kirinyaga, na hario mundu ungi wa gatatu nake ucio anjirire ari arutaga wira kwa ndege. Ni njui ni wake muiguire mahinda-ini macio kuri muthenya ucio wa Jumamothi. Riu ngagikwira atiriri maundu maria mekuo ni maronania mogaruruku
mundu tocio na ingimucerera ndingioka kuga turaririe kana ndirari gwake koguo muhotani ndikumucerera nowe angikorwa kuma kwanyu ni urikoragwo ukimuigua ni wega ngwire riu kugeria nakuo uria kurathie uroya thimo yaku ukahinya star 272 star 1 hash ni torio huraga thimo ukahana torio huraga thimo star 272 star 1 hash ni kurakoretwo kwina thina tondu no nginya thimo yaku ingirakoretwo ina credit hindi yo kabere no riu tiguo kuri riu maundu by the way ni mahuthu muno ndiuka ni urona wahinya star 272 star 1 hash no kanyamu gaguka wikire pini ni kuga ni warengwo igana rimwe ria kuingira thiini wa draw na ni kuga riu ni waingira thiini wa draw kaundu kahuthu no pini yaku o iria wikagira ugwikira thutha wa ukorwo ni wekira star 272 star 1 hash wahana tari kuhura wahura ihi no nao wari ndunyu Eni kiria ndaiyira ona gikinini nditigite guka nari koro ithuothe twakoro tukiuga uguo ati nie nditigite guka rwimbo rwega muno ruinitwo ni mundu gwitwo Joseph Kariuki wa Kiarutara ati nditigite guka muthenya wa muthi ni muthenya ukoragwo uri wa mwanya muno muthenya wa Jumamothi na Jumamothi ni gukoragwo na maundu maingi muno makoragwo makihandika na maingi makoragwo mari maya ma kiuhiki mari ma giuthoni no na taruru ruinitwo ni mundu gwitwo
rũrũ rũinĩtwo nĩ Kakamandu ati rwĩtagwo Nobody Can Tunyami. Nĩ rwĩmbo rũngenagia mũno tondũ nĩ rwĩmbo rũratwĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩndunya na rĩkorwo hihi maũndũ makorwo maithiĩte na mbere na gũgĩikara guo atĩ Nobody Can Tunyami. Thinacara ina ndagĩka 25 na nĩ wega ngũririkanie thutha wa mohoro ma thaa ĩmwe nĩ ngũgwĩtĩra 100 we ũgũkorwo kĩhotana na we ũgũkorwo geretie nĩ thĩinĩ wa Rebesa. Thaa 3 yatigaria ndagĩka 5 100 na wona cihanda wega thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 hĩndĩ ĩyo nĩguo ngũgwĩtĩra milioni 1. Kũgeria nĩ kuoya thimũ yaku ũgathiĩ harĩa ũkahihinya *272*1#. Rĩu weka ũguo nĩ ũkuona kanyamũ keyumĩria gakwĩre wĩkĩre pini. Hau hatirĩ na thĩna, andũ arĩa makorwo magĩtigĩra no pini ũgwĩkĩra. Kuma hau rĩu mũnyakongo nĩ waku wĩna ciringi milioni 1 kana 100 kana 100 no ngo mũthenya ti waku, gũtirĩ ũndũ tũngĩkiuga. Nobody Can Tunyami. Oshia Kakaman Yadi Matukomani na ngone gokea omothe ikereka rĩa rũya ndũrĩte ndĩ na wetereri wa Ngai ndũrĩ mũgarũri. Kanyina gakwa Karoli Popu mũthenya kĩũngĩ kiselemende hadharani wise aetu metĩkie we migingo yakwa oitorea tũrigo twĩru oitongĩ twĩ ngurunga we nĩwe kwini ya ngoro yakwa and nobody can tunyami. Tiga gũtũma nyitwo nĩ shoku maneno tamu kama asali. I swear and I promise that's nobody and nobody can tunyayu. Mũraithi wa Kang'ara mũndũ nĩ yayo eni Pastor Vito rwekaeke oerotha kiss the bride eodire oradire aetume jeketa cia wakioi ndũgeciria yothe mokĩte wekĩra ũira yakenu mũno ekandera igua tangĩnduta muoyo kũmenya Kakaman is the winner. Oitorea tũrigo twĩru oitongĩ twĩ ngurunga we nĩwe kwini ya ngoro yakwa and nobody can tunyami. Tiga gũtũma nyitwo nĩ shoku maneno tamu kama asali. I swear and I promise that's nobody and nobody can tunyayu. Nakuga wa mira na pama Lil Estate wekuwa brasa yani Mkombozi wena mũreithi wa Kang'ara na sinia thoita moikioyo nĩ ũrĩa ndarutire Nice Digital sete moya athuri acio nĩ bata mũno nĩ mahoreririe cũcũ witũ wa Kang'ara nĩ arĩire cũcũ mũcere ũrĩa ndatiganĩirie. Oitorea tũrigo twĩru oitongĩ twĩ ngurunga we nĩwe kwini ya ngoro yakwa and nobody can tunyami. Tiga gũtũma nyitwo nĩ shoku maneno tamu kama asali. I swear and I promise that's nobody and nobody can tunyayu. Eni noigwa jumbo mwea Rice Miras gaineria Joy Max kutus no makinya mbere na kuna ũtarĩ wake atĩ rũthingo na kufiru na kuhisi kinya kaiga ngio thĩinĩ. Ĩno nĩ launching ya wendo witũ kuma mũthĩ wĩ ciendo ciakwa reke wona twĩkĩrana bengo tondo twathiĩ njĩra ya maisha. Oitorea tũrigo
tigo tweru oitonge tuwe ngurunga wenewe kwini ya ngoro yakwa and nobody can tunyami tiga gutoma nitone shoku maneno tamu kama asali I swear and I promise that nobody and nobody can tunyami I swear nobody na nima I swear nobody and nobody can tunyami rwimbo rwega muno ruinitwo ni mundu gwitwo Kakamandu ati rugatukinyithia wega riu ni hindi cihandite thinasara na ndagika 31 kana wenda ni hindi riu thaa imwe yatigaria ndagika 29 ni wega twambe tumenye maria Fidelis Wang'ang'a arathie na mbere na gutuhariria nigetha kuma hau riu tukorwo tukiingira thiini wa magatheti oro ndumwe thiini wa maundu mangi matiganite. Good morning. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Na ikihanda thaa imwe ya rucini mamwe ma maria ugukorwo kiamukira na njira njithiranu ni ati andu atatu gutigwo na nguraro cia mahia thutha wa rori ya maguta kugwata mwaki itura-ini ria Barnabas Pipeline county-ini ya Naikuru kieha thutha wa ciana 15 gukorwo ihahamitwo kimwiri ihinda-ini ria mieri 3 county-ini ya Nyeri na ja bururi bara gatagati ka mabũrũri ma Israeli na Iran gwakiriria thutha wa Israeli gutharikira imamo cia matharaita ma nuclear cia Iran. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Yes, no tũrathiĩ na mbere na rĩu tũkwamba kũigua kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo gĩkĩ tũkoragwo tũgĩtũmĩrwo nĩ Kansora Barũ na Kansora Barũ nĩ mũthuri ũkinyanĩirie ikĩro ciothe cia thuri ya Gĩkũyũ oro ũndũ ũmwe na ũkorwo nĩ wa kanitha wa ACK. Kiugo kĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 13 mũhari wa 8. Njokere kiugo kĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 13 mũhari wa 8. Kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, mũtikagĩage na thirĩ wa mũndũ ona ũrĩkũ. Thirĩ mũngĩgĩa naguo no wa kwendanaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa wendaga mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ahingĩtie watho. Kenjokere nĩ kũratuĩka mũtikagĩage na thirĩ wa mũndũ ona ũrĩkũ. Tarĩu rĩngĩ nĩ njũĩ wĩna gathirĩ ka mũndũ na nĩ ũregete kũrĩha na nĩ ũramwĩra we ndekera, nĩ ũramwĩra ndĩrarĩ ngũnengererie no nĩ ngũkwĩra ũngirĩrĩrie na nĩ ũkĩmwĩtia wamwĩtagia Thursday no maũndũ makwa nĩ magakorwo maingĩra na kwoguo nĩ ngakũnengera na rĩu nĩ hĩndĩ ũrakinya handũ ha kũmwĩra ũkũngirĩrĩrio ro ũguo tondũ ciathire ciaikũrũkire. Na nĩkĩo in fact harĩ mũndũ ta rĩu wĩ Kĩrĩnyaga na nĩ njũĩ nonga nĩ aranjigua wĩna thirĩ wakwa na heaga ng'ano itaraingĩra no na gũtuĩka ng'ano icio no irĩkinya handũ ithire. Nĩ njũĩ nonga hihi nĩ aranjigua. Harĩ mũndũ wĩna thirĩ waku na nonga nĩ arakũigua, rĩngĩ arĩ Naikuru, rĩngĩ ona no wa mbarĩ cianyu, na wona hakinya nĩ hakũrĩha nĩ arakũhe ng'ano ingĩ ũkaigua ng'ano icio mũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩaria. Kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ,
Mũtikageage na thirĩ wa mũndũ ona ũrĩkũ. Nyita hau. Nĩ kũrĩ andũ nginya makinyaga handũ kaigua mũndũ nĩ agerwo ngero, tondũ wageria kũmwĩtia mbeca ciaku kana kĩndũ ta kĩu, mũtiratwarana ũrĩa kwagĩrĩire. No kiugo nĩ kĩragũtũhithũrĩria na gĩgatwĩra mũtikanageage na thirĩ wa mũndũ ona ũrĩkũ. Thirĩ mũngĩgĩa naguo no wa kwendanaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa wendaga mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ahingĩtie watho. By the way, ũngĩkorwo mũndũ nĩ agũkombithia, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmũhe ng'ano cia marimũ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmwĩra gwathire. Mũtikanageage na thirĩ wa mũndũ ona ũrĩkũ. Ũngĩkorwo wĩna thirĩ wa mũndũ ũmũthĩ, mũhũrĩre no mwĩre ndĩna thirĩ waku na ũrĩa ũkũmũrĩha. Kiugo nĩ kĩratwĩra nĩ Aroma 13 mũhari wa 4, na kiugo gĩkĩ nĩ kĩrangenia mũno. Mũtikageage na thirĩ wa mũndũ ona ũrĩkũ. Na thirĩ mũngĩgĩa naguo no wa kwendanaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kiugo gĩgatwĩra mũndũ ũrĩa wendaga mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ahingĩtie watho. Koguo na njĩra nguhĩ, ona ũngĩkorwo wĩna thirĩ wa mũndũ na ndũmũrĩhĩte, nĩ ũkararĩtie kiugo na nĩ ũkararĩtie watho. Ngoya magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumamothi, nĩ Jumamothi ya mweri 14 mweri wa gatandatũ. Itano ya magathĩti nĩ wenge ngwĩre Rebesa ĩkuo. Wona thaa ĩmwe yahĩtũkia kana mohoro mathira, immediately ngũgwĩtĩra ciringi 100,000. Wona mohoro ma thaa 3 mathira, ngwĩtĩra ciringi 100,000. Na wona thaa ĩmwe yatigaria ndagĩka 5, ngwĩtĩra ciringi thaa 4 yatigaria ndagĩka 5, nĩguo ngũgwĩtĩra ciringi 1,000,000, na nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga. Ũgwĩka atĩa? Ũkuoya thimũ yaku, ũhinye *272*1#. Ũhane tarĩ kũhũra ũrahũra. Wona warĩkia gwĩka ũguo, ongo wĩna mũnyaka nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra. Nĩ wega ngwĩre wahana tarĩ kũhũra ũrahũra, nĩ hagũka kanyamũ hau gakwĩre wĩkĩre pini yaku, no pini tu ũgwĩkĩra. Wona warĩkia gwĩkĩra pini, nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. *272*1#. Wona warĩkia gwĩka ũguo, wekĩra kanyamũ kau nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. Ngathĩti ya Taifa Leo. Ojwang alivyo uawa. Nĩ kũragerio kũnyitithanio ĩmwe na ĩmwe, tondũ kũringana na ũrĩa maũndũ maratarwo makarorwo, nĩ ta kũratuĩka atĩ ĩmwe na ĩmwe ciataranĩrio, handũ ha gũka 2 iroka 11. Rũgano-inĩ rwa mũrutani, rũgano-inĩ rwa mwandĩki wa mohoro nenda-inĩ ũgwĩtwo Ojwang, gĩkuũ gĩake kĩna kĩriga. Ngathĩti ĩno ĩgatwĩra Ojwang alivyo uawa. Ngathĩti ĩno ningĩ ĩna rũgano rũngĩ. Kidiki ahidi kuvuja uhusiano wa Kalonzo na Gachagua. Ati Deputy President wa bũrũri wa Kenya nĩ arorete akona eno hoti wa gũkorwo akĩũraga thiriti ya Kalonzo na Gachagua. Ngathĩti ĩno ĩrĩ na rũgano rwake. Ruto aonya polisi wahalifu. President wa Kenya Dr. William Ruto rĩu nĩ akoretwo akĩhe mĩkana birithi arĩa marĩhagwo na mbeca cia Kenya no magakorwo nĩ mĩitũ. Watoto 100,000 wakosa chanjo. Atĩ rĩu ciana makĩria ma 1,000 nĩ ciagĩte njanjo. Njanjo ĩrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cionete, no gũgakorwo gũtirĩ na ndawa cia njanjo ĩyo, na njanjo ĩyo ĩgatuĩka nĩ iraga. Ngoya ngathĩti ya Saturday Nation. Ngathĩti ĩno rũgano rũrĩa rwĩkĩrĩirwo mũno
nĩ ũrĩa Ojwang oragirwo. Na rũgano rũrũ nĩruo ndĩrona kũndũ guothe. Maũndũ mothe marĩa makoretwo mekuo no maũndũ megiĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũroragirwo wĩtagwo Ojwang. Ngathĩti ĩno ningĩ nĩndĩrona ĩna rũgano rwa President William Ruto. Mũthenya wa ira nĩ aracerete kũrĩa mwena wa Murang'a na aranyitwo ũgeni nĩ gavana wa Murang'a kũrĩa Thika Greens Conference wĩtagwo Irũngũ Kang'ata. President Ruto nĩ aragathĩrĩirie kaunti ya Murang'a mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ irarĩ na conference, kĩgomano kĩa mwanya gĩa gũkorwo gĩkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ maya ma ũthii wa nambere wa Murang'a ũngĩthiĩ na mbere. Gavana Irũngũ Kang'ata wa kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ araugire atĩ thirikari ya Murang'a ĩna eka 1,300 na ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa ũthondeketwo ũgũkorwo ũgĩkũrio iganda kũu mwena wa Murang'a. Nĩ araugire atĩ andũ arĩa makoragwo marĩ rũhonge rwa EPZ nĩ magũkorwo makĩingĩra, na wona makorwo makĩingĩra kũu nĩ makũheo tax holiday kana mĩaka 10 matagũkorwo makĩrĩhio magoti nĩgetha make ma industry kũrĩa mwena wa Murang'a. Mũcemanio ũcio ũrarĩ kũrĩa kana kĩgomano kĩu kĩa mwena wa Murang'a kĩrarĩ gĩa kũmenya ũrĩa Murang'a ĩngĩkorwo ĩkĩgacĩrithio. Magavana mangĩ no marekinyĩtie kũu mwena wa Murang'a arĩ hamwe na Kĩarĩba Ndirisha wa Nyandarua na Anne Waigũrũ wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, oro ũndũ ũmwe na Cabinet Secretary Alice Wahome. Nĩ ndĩrona kĩgomano gĩkĩ kĩrarĩ kuo na ndĩrageria kũrora ndĩndĩ nĩ ndĩramuona handũ kweri, tita ndĩramuona no ndikĩũĩ, ngwĩciria arakĩrĩ oro kuo kana hihi ndarakĩrĩ kuo. Nĩ mũtongoria ũmwe mũheku gĩtĩo mũno mwena wa Murang'a. Ngathĩti ya Saturday Standard, ngathĩti ĩno ĩna rũgano Big Fish Free, Small Ones Fried. Atĩ rĩu thamaki iria nene nĩcio ikoretwo irĩ kana ikĩũrũra iria-inĩ, itarĩ na mũciũria, itarĩ na mũitegi, no tũthamaki tũrĩa tũnini nĩ tũrĩkĩtie gũkorwo twĩ tũtege na rĩu twĩ rũtara-inĩ. Gũkũ ti thamaki ĩrĩa wonaga rũĩ-inĩ, no nĩ andũ arĩa kana nĩ maobithaa a birithi arĩa marakorirwo makĩnyitana na njũragano ya mwanake ũmwe ũgwĩtwo mwanake ũmwe ũrĩa ũgwĩtwo Albert Ojwang. Ngathĩti ĩno nĩ tarĩirie ũrĩa gwathire nĩgetha Ojwang atuĩke nĩ oragwo. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kũrĩ mũthenya wa mweri kũrĩ mweri mũgwanja Jumamothi ya kiumia kĩu kĩrathirire, nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Ojwang thaa 7:30 arĩ kwao mũciĩ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Kokwanyo Village, Kabondo Kaspur constituency thĩinĩ wa kaunti ya Homa Bay. Arĩ kũu thaa 7:30 marĩ na mũtumia wake na mwana ũmwe wao, na nĩ ranji marĩaga, kuonania ũyũ ndarĩ handũ arĩ na thĩna wa gũkorwo atĩ nginya akĩhaya kana nginya agĩtuĩka atĩ ena homa, nĩ ranji marĩaga. Na ũũ nĩ kũringana na mwaria wa bamĩrĩ ĩno. Mwaria wa bamĩrĩ ĩno akauga atĩ hĩndĩ ĩyo marĩaga nĩguokire nduthi 3. Nduthi ici 3 ciarĩ na maobithaa 6. Yani nduthi yarĩ na obithaa erĩ. Nduthi nĩ ta yokĩte ya obithaa na kana na njĩra nguhĩ kwarĩ na maobithaa 6. Naya nĩo mokire na moka magĩkorwo makĩoya Ojwang kwao mũciĩ,
na kuratuika hari mundu gwitwo Mr. Sigei na Mr. Rapudo. Aya ni maofitha mariho. Hideo wona gwathi uguo baba wao ari oro hau gitagati-ini na akirorera mwanake wao akioywo ni nduthi ici. Kuringana na ngathĩti ĩno nĩ atĩ nduthi ya mbere ndiamukuire, yathire na maofitha erĩ. Nduthi ya kerĩ niho ekirirwo gatagati-ini ka maofitha erĩ, koguo magikuo mari andu atatu, na ndiyo kana hihi nduthi nĩ ikuaga andu atatu, no riu niguo gwagithire muthenya ucio. Na nduthi nayo ya muthia ikimauma thutha na akioywo. Wona ofitha oywo ni atwarirwo nginya birithi iria ĩ hakuhi, na wona atwarwo itagwo Mawego Police Station, agithie agikinya kuu kindu ta mathaa maria agikinyire kuma thaa 7, no gwakinya gatagati-ini ga thaa 10 na thaa 9 na thaa 10 cia muthenya ni waigua borithi aya moka kwao thaa 7:30 na mauga o ni borithi na mamukua. Gatagati ga thaa 9 na thaa 10 ni oirwo ni ngari ya Subaru na ageikio thiini aroretio mwena wa Nairobi, na kuma gwake ni kwa bukirwo ati ni auma riu kuu Mawego Police Station. Kuringana na Kanja uria arakorirwo agitariria Senate, uyu Kanja niwe munene wa birithi thiini wa Kenya, ni ati ngari ino ya birithi ni irakorirwo ikiuma, na yakorirwo ikiuma muthenya ucio riu wa Jumamothi, na agikinya kundu gwitagwo Narok. We uyu muno mwena ucio wa Homa Bay, umite Homa Bay njira iria dress ya raithi muno ni ya kugera Githii, ugerere Kisii Town, ugerere Keroka, uke oguo uke nginya Narok. Haya, wona hĩndĩ makinyire Narok, mundu gwitwo Ojwang ni erirwo oime marugama nigetha agurirwo irio kana arie, na hĩndĩ ĩyo kwari kindu ta mathaa-ini uguo we meho, gutiari gutuku muno. We akiuga ndakwenda kindu, no akiuga no aneo mugate na soda na mithiguiti. We augire aneo mai na soda na mithiguiti, njokere indo iria etirie ni mai, soda na mithiguiti. Ngwiciria we ndendaga indo cia kurugirwo handu, noga kindu arakiona na agikorwo akineo. Wona ciakinya thaa 3:17 utuku ucio, niguo mundu gwitwo Ojwang akinyire Nairobi. Oirwo kuria kwao Homa Bay, koguo Subaru ici nitakuga ni iroka biu, tondu ngiko cia kura thaa 10 kuria mwena wa Homa Bay na thaa 3:17 ci Nairobi, na ni irugamire ni guka ciokaga kana ni guka yokaga ngari iyo. Wona akinya Nairobi, Ojwang uyu ni aririe na mutumia wake na akimwira ni akinyio Nairobi na agikirwo thiini wa OB thaa 3:35 niguo gwatwikire ni akinya Nairobi na ni ahingirwo. Rugano ruru rugakiuga ati hindi yo niguo gwakorirwo ati ni kurarorwo uthuthuria kana hihi ni tondu gitumi gia kunyitwo ni ati ni augite munini wa munene wa birithi kana namba 2 thiini wa birithi, unene wa birithi namba 2, munene namba 2, ni oigite ati mundu uyu gwitwo Ojwang ni augite mundu uyu ni arathuthurio ni ruhonge rwa DCI na honge iringi ni ruhonge rwa Ethics and Anti-Corruption, ni gukorwo ari mungumania muno. Ni kwarorirwo na ukioneka timu gutire report tewe rathi na mbere, koguo uria ni abukirwo na gutwika ati ni arahuthira mitambo na njira itari njega. Thutha ucio ni akorirwo akihingirwo, na iyo niyo itagwo Cyber Crime Act, agikorwo akihingirwo. Wona akorwo akihingirwo, hau niho kiriga giothe giokire. Ni kuratwika ati maundu maria mothe mandikitwo matiraringana na uria kuri, tondu andu aria maroraga maundu megie borithi mathie kurora makorire mitambo yari mithoge, ndungihotire kuona uria aingira, na kiria kiraria munene uyu wa borithi ni tondu yathogeirwo wabici-ini yake uyu OCS niho yathogeirwo.
riu gwatuika ati mitambo ya CCTV orona mutambo ĩngĩ ĩretwo DVR, digital video recorder, yari mithoge na ndahotire kuoneka aingĩra atĩa kana gwathia atĩa. Ũndũ ũrĩa ũramenyeka nĩ atĩ ũtukũ ũcio nĩguo agĩire na thĩna kũringana na ũrĩa kwandĩkithĩtio atĩ agĩire na thĩna na agĩtwarwo Mbagathi thibitarĩ thaa 8 na agĩkorwo akĩhurũka. Rũgano rwake rũgakorwo rũgĩthirĩra hau, na niĩ ngoiga rũgano rwake nĩ rũthiĩ na mbere na gũthuthurio, nĩ rũthiĩ na mbere na gwethwo nĩgetha Mũkenya amenye ũhoro wa ma. Na nĩ wega njũrie tondũ ũhoro ũyũ nĩ wa kĩrĩa gĩtagwo public interest na mũingĩ wĩna bata naguo mũno rĩ, gũtithondekwo Judicial Service Commission. Ĩno nĩ commission ĩna hinya wa gũthitanga. Judicial Service Commission ĩthuthurio horo ũyũ, ĩmenye nũ na akorwo nĩ athitangwo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ gũtuĩkaga atĩ mũndũ ũmwe woraganire mĩaka ya 1970s, hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire nĩ atwarwo igoti-inĩ, nĩ oigire niĩ na mũtigatinde mũgĩtindĩkana naniĩ, na akiuga there is a big man involved. Ũrĩa gũtarĩ kwamenyekana nĩ atĩ mũndũ ũyũ big man involved yarĩ ũ, na rĩu haha hangĩtuĩka there is a big man involved, nĩ wega hatikanaũrio kĩũria rĩngĩ, hamenyeke kana there is a big man involved. Rĩu hau niĩ ndigũkorwo ngĩongerera tondũ thaa ĩmwe yatigaria ndagĩka 8 nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Macio nĩ mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti. Ndinenda gũkorwo ngĩhutia mũno maũndũ marĩa marĩ ho. Nĩ harĩ mũndũ ndakorwo ngĩũria kana kũrathire atĩa kũrĩa mwena wa Mũrang'a, na aranjĩra Mũrang'a kũrarĩ na kĩgomano kĩrĩa ndona ngathĩti-inĩ gĩa gũkũria mũciĩ ũcio wa Mũrang'a, na akanjĩra harĩ andũ arĩa marathiĩte taũni-inĩ ya Mũrang'a kana kũrĩa mwena wa Mũrang'a kĩgomano-inĩ kĩu kĩrĩa kĩrathaganĩtio nĩ gavana nĩguo gũkũria Mũrang'a, na ũcio nĩguo wĩra wa gavana. Ambunge no erĩ tu mareyumĩririe. Ũmwe etagwo Kĩhũngi wa Kangema na ũrĩa ũngĩ etagwo wa Maua. Acio angĩ gũtirĩ ũretĩkĩrire kwĩyumĩria, na nĩ a kĩama kĩa UDA matineyumĩria, no ũmwe tu, no acierĩ marakorirwo makĩyumĩria. Hau ndigũtinda ngĩkĩhutia rĩngĩ tondũ nĩ ngũrĩtie kana ũrĩa nĩ aragĩũkĩte Ndĩndĩ nĩ arokĩte. Nĩwe warĩ chairman na nĩ akoretwo arĩ chairman na nĩ ekĩire kĩama kĩa UDA campaign mũno, nĩkĩo ngũragia kana nĩ aragĩũkĩte. Good morning. Ciatigara ndagĩka 7 rĩu cihande thaa 1 na nĩ ngwĩrire Rebecca rĩu ĩkuo, na ndagũtarĩria ũrĩa ũkũingĩra kwa Rebecca nĩgetha ũkorwo rĩngĩ hihi na mweke kana wage mweke wa kwĩhotanĩra. Wahota gũkorwo na mweke wa kwĩhotanĩra milioni 1 kana wage. Kwoguo kĩgerio menye to kinya ũhotane, ona gũtuĩka ndũngĩhotana ũtageretie. Mawatho na mĩtaratara no marathi magĩcenjagia, na nĩ wega tondũ ũyũ nĩ wĩra wa thirikari kũrora nĩ kũrarĩ na ũkora mũũru mũno, ona andũ aingĩ matinakorwo magĩcokerio nyamũ ici cia gũkorwo atĩ andũ no mehotanĩre. Na nĩ wega ngwĩre ũroya thimũ yaku ũkahihinya star, ũkahana tarĩ kũhũra ũrĩa ũhũraga thimũ, ũkahihinya star 272 star 1 hash. Wona weka ũguo hana tarĩ kũhũra ũrahũra. Rĩu kaũndũ karĩa kararĩho atĩ no kinya ũkorwo na credit nĩgetha wĩke ũguo gatirĩ ho, hana tarĩ kũhũra ũrahũra. Nĩ hagũka kanyamũ ga gũkwĩra wĩkĩre pini yaku, ĩkĩra pini ĩyo, nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. Na bũrũri wothe Jumamothi ya ũmũthĩ rũrũ rwĩtagwo Bakũri nĩ rwa Wasubu. Wasubu ndangenagia tondũ rĩmwe nyĩmbo ciake Subukia eno Nairobi aya hiki aya tũkĩigua rũrũ rwa Wasubu nĩ wega ngwĩre atĩ kwĩna Wigo. Wigo nĩ apu njerũ na nĩ apu njega mũno ya gũgũteithia
nigetha we ungikorwo wina ngari na ni urenda gukorwo ukiona wira ni kuri andu aingi makoragwo na ngari no ringi ndarakorwo akiona wira na gitumi gia kwaga kuona wira ni tondu njira ni cia cenjirie riu hari njira cia gwetha customer riu ungikorwo wina ngari kana we mwene ngari kwina app ungitagirwo wira na itagwo Wigo nigetha uthie Wigo rathie hari Google Play Store gakorwo ki download app iyo na ni ukorwo nayo ogoti uguo no wandike kiugo Wigo kuri no tume kuri SMS 20425 Wigo ni kiandikagwo WEGO weka uguo ugakorwo kiingira thiini wa app ino ningi no hari maundu mangi tari utokinyo koragwo ati ugithie supermarket ugatinda ugithiuruka nigetha ukorwo ukigura indo irio renda ni kuri na Citizen Duka hari urahinya *487*5# ugakorwo kiingira thiini wa Citizen Duka no kagura indo iria iri hau na thogora muhure ithenwa na njira njega. Bakuri Subukia eno Nairobi aya hiki aya Wasubu Wasumbu ndoiga ndiario gatene Baba maito ndoiga munjohere Nimwanjerire no mutimenyaga Nindi wonje wetagwo kwiririria Muiki muthakati nie ndombire Ngai uria wambire thi na iguru Muiki muthakati nie ndombire Ngai uria wambire thi na iguru Aya ikia Nairobi kunyoroka Bakuri iki kwagira Beseni iki kwenyura Mihuko ya rumenguo na marima Bakuri iki kwagira Beseni iki kwenyura Samua Samtek iko shida aya hiki lekavio Fafareke ngorie we mundurume Ona wewe maitho niwe onera Weike irato-inĩ ici cia mũruguo Ũtue ciroyo na werethe mami Kiricito endindeagwo kamuru Kuhonokia kengatha ici ciĩ bara Kiricito endindeagwo kamuru Kuhonokia kengatha ici ciĩ bara Aya ikia Nairobi kunyoroka Bakuri iki kwagira Beseni iki kwenyura Mihuko ya rumenguo na marima Bakuri iki kwagira Beseni iki kwenyura Jogona mtokanati Niyo mwonaga Lainio ya zima Haya Mavela sidika Chirigite gukomba ikomi utuko Cia kurihara ndiro ndigikava Gikorokerera haria mirema Kiona muikio anario utuko Ndonyithaka matairia cia waiguru atiri undu tukuga tondu wa Subugi kone akiuga uguo na ni hindi thaa imwe rakinya nie ngiuge na ni ngukiuga atia good morning riu ni hindi thaa imwe irehanda nake Fidelis Wang'ang'a ni haririirie muno nigetha tuthomere maria makinyeire metha itu ya mohoro na Fidelis akirikia gututhomera mohoro uguo ha niho ndirakwira ni nie mwenyewe gukorwo ngikuhurira thimu nigetha ngwitire ciringi 1000
100 cia mbere no nĩ wĩongeretie. Nĩ ngũririkana cia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ciathire harĩ mũndũ wa nduthi kũrĩa Kĩrĩnyaga. Rĩu agĩtũthomera mohoro, ndĩragũtũma thĩinĩ wa thimũ yaku paybill number nĩyo, kana ndĩragũtũma thĩinĩ wa thimũ yaku ũhihinye *272*1#. Wona warĩkia gwĩka ũguo, rĩu weterere, nĩ tondũ Fidelis Wang'ang'a agĩkũhũrĩra thimũ akĩrĩkia mohoro, ongo mũthenya nĩ waku, mbia nĩ niĩ ngũkorwo ngĩgwĩtĩra. Good morning. Inoro Mogene Motare. Inoro Oroshine. Andũ atatũ gũtigwo na nguraro cia mahĩa thutha wa rori ya maguta kũgwata mwaki itũra-inĩ rĩa Barnabas Pipeline kaunti-inĩ ya Naikuru. Kĩeha thutha wa ciana 15 kũhahamwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 kaunti-inĩ ya Nyeri. Na bara gatagatĩ ka mabũrũri ma Isiraeli na Iran gwakĩrĩria thutha wa Isiraeli gũtharĩkĩra imamo cia matharaita ma kĩnuclear bũrũri-inĩ wa Iran. Twina makiria ma ciana 15 iria cirutirwo wĩra ũcio wa gũkomwo nacio nĩ andũ agima, na rekei ndĩmwĩre atĩ andũ arĩa makomete na ciana ici nĩ andũ makoretwo moĩ ciana ici. Nĩ tondũ ndũngĩthiĩ kwĩtua atĩ we nĩ mwaki ũrahoria ũgacoka ũgakorwo nĩ mũtũrĩre waku ũraiga hatĩka-inĩ, na andũ matigage gũteng'era indo cia ũici. No rĩu andũ mahanĩte tarĩ gũcokio mĩaka ĩrĩa ya tene, atĩ ũtarĩhĩire kĩgeranio ũndũ mwana ndangĩekire kĩgeranio. Ũmũthĩ ũngĩingatĩrwo mwana thukuru-rĩ, ũkũruta mbeca kũ? Ĩyo nĩ system ya kũraga ũrĩmi wa kabũa within our region. Nĩ rũcinĩ rwega Jumamothi ĩno ya tarĩki 14 mweri wa 6 ngakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Njĩtĩkĩria ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Tũrambĩrĩria Naikuru kũrĩa andũ atatũ matigirwo na nguraro njũru cia mwaki ũrĩa ũhofanĩirie rori ya maguta itũra-inĩ rĩa Barnabas Pipeline. Mwaki ũyũ ũtumũkire thaa 8 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, harĩa rori ĩno na ingĩ ikwegemetio barabara-inĩ, na nĩ mwaki ũtambire na gũcina rori ingĩ 3, na arĩa magurarire mauma kĩrĩndĩ-inĩ kĩa mũingĩ arĩa megũthiĩte gũkũra cuma rori-inĩ mwaki wahorio, no wakorwo ndũkũhorete kaimana thĩinĩ, na rĩu marathiĩ na mbere na gũthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ kũrĩa mahanyũkirio kũrũmĩrĩra mwaki ũcio. Mwandĩki witũ Robert wa Maina araire akĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno. Njĩtagwo David Macharia kuma Naikuru town, na nĩ kwaumĩra mwaki mwena wa Barnabas na gwatuĩka mwaki no watuĩka wa kũhorio, no nĩ ngari cia thima mwaki iria ciĩkinyirie na njĩra nene kuma mũciĩ wa Naikuru na kambuni-inĩ ya maguta ya Kenya Pipeline ũndũ ũmwe na kambuni-inĩ ya Comply gwĩtĩka mbu thutha wa ngari cia maguta gũtuthũka mwaki na gũcũngĩrĩria mũtino ũyũ. Moto imeanza saa 8 kama na dakika 5 hapo. So na saa hii ni saa 11 inaelekea, na tunashukuru sababu hata kama kunaendelea hapa na pale moto imezima, na tunashukuru sana. Nĩ mũtino wanjĩrĩirie thaa 8 cia ũtukũ gũtekũmenyeka kĩhumo kĩa mwaki ngari-inĩ ici kuona ciuma mũkĩra-inĩ wa barabara thutha wa matereba acio kũhurũka thabarĩ. Ĩndĩ mũtino ũyũ ũgĩcoka kũguraria andũ atatũ thutha wa mũingĩ kwanjĩrĩria kũiya icunjĩ cia cuma ngari-inĩ ici matekũmenya thĩinĩ wa matangi ma maguta kuma na mwaki ũngĩ ũgwĩthegeaga. Harĩa hagĩa mwaki tũgathikagĩrĩria arĩa marutaga wĩra wa kũhoria mwaki, nĩ tondũ ndũngĩthiĩ kwĩtua atĩ we nĩ mwaki ũrahoria ũgacoka ũgakorwo nĩ mũtũrĩre waku ũraiga hatĩka-inĩ, tondũ andũ acio nĩ mathomeire kũrĩa, nĩ mathomeire kaũndũ na makamenya handũ haraihu mũno. Ona ngorwo
he handu ngiteithia ri no amborore ucio wi mbere yaku ucio wina githomo kiuri haria angikwira haha no uteithie na andu matigage gutengerera indo cia wici tondu rikiria giatuma ona mundu ucio wahia ni kindu kiria atengerera guthie gukura ciuma ya mundu. Ugwati wa gututhuka kwa mwaki itena ria keri kugicungiriria tatu aya kuhia kuria matharirwo ni maabitha kuhoria mwaki kuma thirikari-ini ya kaunti ya Naikuru. Ndeto ĩyo gicokia bururi miaka 16 kuria Kenya 130 makwiriire mutino-ini toyo itura-ini ria Sachangwan kilomita nini kuma kambi-ini ya wonjoria ya Salgao guku Naikuru. Akenya ni tukwenda twirute handu haraihu muno ni tondu andu ni mathie haria kwitua ati ni kuiya maraia cuma na mwaki ono ngoro ni oguturiete thiini wa rori thiini nao andu mathie kuruta mirango makiguraga nguniko no thutha mutheri thutha wa ukura nguniko ni mwaki tondu kuhorire thiini ri hau niho mwaki ninge waripuka andu manyitwo ni mwaki handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Barnabas Pipeline kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Riu tuthie kaunti-ini ya Nyeri tumurike ndeto cia kieha na makiria ma ciana 15 ni ihahamitwo kimwiri kaunti-ini iyo ihinda-ini ria mieri 3. Na riboti ya kuguoyohia irutitwo ni ruhonge rwa ciana thiini wa kaunti iyo matura maria mehire ari witemere Kiawara na Ngangarithi. Na ofitha murugamiriri wa ciana Joseph Mburu augite ngero ici iratungio ciana nini cia tumwana gwata tuiritu. Na ni riboti yukite riri uthuthuria ukoretwo ugithie na mbere kurumirira kuhahamwo na gucoka kuragwo gwa kairitu ka miaka 7 Tamara Blessing Kafura. Theuri wa Mbogo niwe urarumanirira na ici. Ciana no ithiete na mbere na kunyamario guku aciari amwe magithi na mbere na gukira na minyamariko iria ciana ithiete na mbere na gutungio ni andu amwe mari a family. Aciari marahitha maundu maya nigetha tugitire family citu itigathuke na gwenda gumwira u andu aitu nduri hindi ungihota kucaria mburi yaku yurite riria uramicaria na mundu uria umirite. Thiini wa kaunti ya Nyeri ihinda-ini ria mieri 3 mihituku ciana 15 nicio itungitio minyamariko ino na kunyitwo kia hinya matura-ini ma Majengo, Kiawara, Tetu na Ngangarithi makigumirwo ni ciiko ici. Tutige kuhithaga undu reke mundu akoma na mwana reke tutige kuga ni kumwagania aramwaganirie ni tuge mundu ucio arakomire na mwana na tutikahithirire mundu ona umwe. Tariu thiini wa guku twina makiria ma ciana 15 iria cirutirwo wira ucio wa ukomwo nacio ni andu agima na rekei ndimwire ati andu aria makomete na ciana ici ni andu makoretwo moe ciana ici. Mweneni wake DCC wa Nyeri Central Gonyi Maina akiuga makaburu na anini ao ni maguthi githomo mahote kugitira ciana ici kuma kuri ahami aya aria maratungia ciana minyamariko iria mweri-ini wa gatano iratungirio kairitu ka miaka 7 Tamara Kafura uria wanyitirwo kia hinya na akioragwo itura-ini ria witemere. Maguthomithio nigetha machifu mamenye ati kuripo ni kuga atia na ni njira iriku mundu mangihota gutumira nigetha ciana icio iripitwo cione haki. Nake komishina wa komishoni ya wiganania Margaret Karungaru akiuga uyu ti mutugo wa Mugikuyu na athuri a kiama ni mabatie gucokia rwi mukaro niguo mitugo ino itiganirio. Chifu negirirwo ni kumenya atiriri maundu macio ni migiro nginya umuthi na kunyita kana gaka hiri ugakoragwo urakanyita na guku thuthari ucio ti undu aiguikaga Gikuyu-ini koguo chifu ndangiuga ati no muikare na Kangaroo Court athiete nginya ja ya mira ciake. MC wa guthukio bunge-ini ya kaunti ya Nyeri akiruta miario ota ino akiuga ceceni ciothe cia borithi na thibitari ibatie gukorwo na wabici cia kura riboti niguo kuhitana na thina uyu. Oho ni twa recommend okorwo ni ta thigari gukorwo na kikosi special uria tukoragwo na ta anti-narcotic group trained specifically to deal na drugs tukorwo na group ego trainwo curricular kuria borithi nigetha makorwo makionio kuhandle SGBV nigetha na mundu athi ku report makoya evidence uria yagirire na magathondeka fairo yagirire nigetha na yakinya igoti-ini macira maya matige guteanira. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Mbogo. Tugetigana na riboti iyo yake hari tuhugukire ciigie budget. Mr. Speaker, the budget I have presented today has been thoughtfully prepared to navigate the delicate balance of competing interests while adhering to our fiscal consolidation plan. The budget contains all that the government needs to do
in every sphere of our lives. Tukonithania mwaka ũyũ ũngĩ bataraitha mekũhaica. Kulima rĩu nĩ 70% andũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ mategea mũkulima. Kĩrĩa maybe tũngĩrora nĩ atĩrĩrĩ minister ũrĩa wĩho rĩ priority aigĩte kũnaku tondũ mbeca icio maheo ti kuga atĩ mbeca cia kĩgeranio nĩ ciongererwo kĩrĩa kĩratũmĩte aciari mĩtwe hiana ta kũgũrũka. Bajeti ya mwaka turaingira wa kigina wa 2025 2026 irongoreirie kugacirithia kioneki gya thirikari ya Kenya Kwanza gya kwarahura utonga wa bururi rungu rwa mubango wa bottom up na ni kumana na ikinya riri imwe cia honge iria igukinyaniria kioneki kiu ta githomo ugima wa mwiri gatagataini kaingi irathukiirwo igai inene makiria bajeti-ini ya muigana wa tirilioni 4 na bilioni 200 na ta uria mwandiki witu Sam Njuguna aratariria ataramu a maundu ma kigina makinyiriirie bata wa kwandandurwo kwa namba ya andu aria marariha magoti bururi-ini na niguo gukinyaniria kioneki giki. Bajeti-ini ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 na iria ni ya muigana wa ciringi tirilioni 4 na bilioni 200 iria ikambiriria kurutithio wira kwambiriria tariki 1 mweri ukite irerekeirie kigina kinene hari gukinyaniria tabarira ya thirikari ya Kenya Kwanza igi kwarahura utonga wa bururi na iria yuikaine ta bottom up economic agenda. The theme for this year's budget is stimulating sustainable economic recovery for improved livelihoods, job creation, and business and industrial prosperity. Ruhonge rwa githomo ari niruo ruramukirire igai riria inene makiria rwa ciringi bilioni 727. I have proposed an allocation of 1.7 billion for primary and secondary schools infrastructure. Kina kiria gikuhuthika hari kurugamirira mishara ya arutani, ngombo cia arutwo mathukuru ma ngathi ya iguru, oro undu mwe na gukinyaniria githomo kia mathukuru ma muthingi na ma thekondari gitari marihi. Another 16.9 billion for scholarship for university students and 7.7 billion capitation and scholarship for TVET students. Ruhonge rwa ugitiri onaruo ni rungi ruragunikire hanene thiini wa bajeti ino rukiamukira igai ria bilioni 464 mbeca iria ikwerekerio hari kugacirithia motungata ma ugitiri bururi-ini, kugacirithia matharaita ma honge cia kiugitiri hamwe na mangi ma kiugitiri. I have proposed 1.2 billion for construction and modernization of national forensic facilities. Ruhonge rwa ugima wa mwiri na rurathukiirwo muigana wa ciringi bilioni 133.4 mbeca iria ikwerekerio kugacirithia motungata mathibitari-ini, gukinyaniria motungata ma urigitani wa murimu wa cancer gatagati-ini ka mangi. I have proposed an allocation of 8 billion to the emergencies, chronic and critical illnesses fund to be managed by SHA, and this has moved from 5 billion shillings in the current budget. Kuringana na thathauria maundu ma kiwonjoria magitariria bajeti ino irongoreirie kugacirithia utonga wa bururi, Dagitari Steve Gachie ni muthathauri wa maundu ma kiwonjoria. Ungira balance budget kugathire ona mo mahuthiro maku ri makorwo magitwana ona mbeca cio unganiti ogwo tuguthi bururi ni ukorwo ina thina munene. Kiria thirikari ringi ingihota gwika ni kugeria gwika kindu gitagwo tax base expansion. Ni andu aya matarare igoti mangihota gwikinyirwo. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Arimi a kahua ni magithitie kiene riendekithia ria thirikari ria gucenjia mutaratara wa marihi ma kahua. Arimi kuma thothaete ya Inoi mwena wa Kirinyaga maugite ikinya riri ria kumatumira mbeca imwe kwa imwe na njira ya thimu nirikuraga thothaete ciao. Mararagia hindi ya mucemanio wa o mwaka ta uria Johnson Mureithi aratariria. Haya, iyo ripoti ya Johnson Mureithi ni tugukorwo tukigeria kunyitanira nayo mohoro-ini maitu maria mekurumirira indi tugithie na mbere na kumurika ciigie bajeti. Ni ati ruhonge rwa githomo ni rumurikitwo thutha wa igai riria rurathukiirwo kwaga gukinyanira. Ruhonge ruru ruramukirire kigina kia muigana wa ciringi bilioni 700 gicunje kia 28 hari bajeti iria irakorirwo ikigayo, na tabarira imwe ta urugamiriri wa igeranio ni imwe irakorirwo ikirengerwo kigina undu umwe na tabarira iria ciana iheagwo irio.
Ici turamenyithio ni Joel Kimani wa Njuguna. Bajeti ya mwaka wa kigina wa 2025-26 sekta ya githomo ya kugumirwo ni ihĩngĩcĩ makiria thutha wa kunyihio gwa kigina kia ministry ya githomo na makiria ma ciringi bilioni 43. Maya mokite o rĩrĩ mĩhang'o ya mathomo ĩrĩ hakuhĩ gũtharara, mathukuru maingĩ makiamũkĩra mbeca nini cia mahũthĩro, harĩa thirikari iratũma ciringi 17,000 iria irũgamagĩrĩraga o mũrutwo handũ ha ciringi 22,000. Ndeto ĩrĩa ya gũtiga arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete makĩũrwo nĩ mweke wa mathomo thutha wa kwaga mbeca cia kũrĩha bithi. Ndeto-inĩ ĩgiĩ igeranio, thirikari nĩ ĩbangĩte kweheria mbeca iria cirarũgamagĩrĩraga igeranio, kĩgĩna kĩrĩa kĩagathĩkĩrwo nĩ thirikari hetũku rungu rwa President Mũhuru Kwĩra Uhuru Muigai Kenyatta, harĩa kwambĩrĩria mwaka ũkĩte wa 2026 aciari marĩrĩhagĩra igeranio, arutwo arĩa maraikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE makĩrĩhĩra makĩria ma ciringi 6,000 o mũrutwo. Ũhoro ũcio tũtirawoya na njĩra njega, tũtirawoya na njĩra ya maendeleo, tũrona nĩ gũcokia andũ thutha kũrĩa maimire, na in fact twagĩrĩire kũrĩa twaimire twa-advancĩte tũthiĩte na mbere, no rĩu andũ mahanĩte tarĩ gũcokio mĩaka ĩrĩa ya tene, atĩ ũtarĩhĩire kĩgeranio ũndũ mwana ndangĩekire kĩgeranio, na oneka no nginya agacoka mũciari ethe mbeca icio na hinya mũno nĩgetha anengerwo result cia mwana wake. Ũguo tũtingĩenda gũcoka harĩa twaimire, ingĩhoya tu tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio ambunge maũrore mũno na nĩgetha bũrũri witũ ũkũre. Matua maya ma thirikari magĩtetio nĩ aciari, arutwo hamwe na anyiti itemi ngũrani sekta-inĩ ya gĩthomo. Atongoria a arutwo kaunti-inĩ ya Naikuru magĩtetia thirikari makiuga kũnyihio gwa kĩgĩna kĩa mathomo nĩ gũkũmahutia na njĩra nene. Francis Gabue nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa arutwo kaunti-inĩ ya Naikuru, gũkũ nake J Jackson arĩ president wa kĩama kĩu. Twarehera ũndũ wa underfunding, thukuru nĩ cikũremwo kũrehe gĩthomo kĩbacĩrĩru kũrĩ arutwo, na nĩ ũgũkora arutwo angĩ tũgĩthomithia rĩu under qualified student nĩ ũndũ wa thirikari kũrega gũfund gĩthomo ũrĩa gĩbatiĩ. Mbona wasilipia wanafunzi hiyo pesa ya exam ili waweze kusoma? So our plea is just one, for the members of parliament to scrutinize it and to edit this finance bill 2025-2026 in order to be friendly to the citizens and to the taxpayers of Kenya. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inooro rũcinĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Eja bũrũri-inĩ atĩ kũraire nditimũrano makĩria gatagatĩ ka mabũrũri ma Isiraeli na Iran. Rĩrĩ mabũrũri maya merĩ mehĩtanĩire, Iran ĩkiuga nĩ nginyagia ĩkwĩrĩhĩria tharĩko ya Isiraeli ya mũthenya wa ira. Bũrũri wa Isiraeli ũratharĩkĩire imamo cia mbirarũ iria ikoragwo na matharaita ma nuclear kũrĩa maroragire anene a mbũtũ ya Iran. Amwe na arĩa maroragirwo nĩ mũnene wa mbũtũ ya mbirarũ Brigadier Mohammed Bagheri, Hussein Salami, hamwe na anene a ũthuthuria wa science thĩinĩ wa imamo cia gũthugunda matharaita ma nuclear. Na tharĩko ĩno ĩrarĩ ĩmwe ya iria njũru mũno kuma rĩrĩa mbara yatumũkire mwaka mũthiru gatagatĩ ka mabũrũri maya. Na Prime Minister wa Isiraeli Benjamin Netanyahu akoretwo akĩenda gũtabania tharĩko teno, akiuga Iran nĩ thũ kũrĩ thĩ yothe. Augĩte imamo cia matharaita ma nuclear cia Iran irarongoreirie gũtharĩkĩra na kũnina thũ ciao kĩmumu, akĩũria mũingĩ wa bũrũri ũcio wa Iran wĩyumĩrie na ũrũgame kũhũranĩra ihoto ciao. In recent years, Iran has produced enough highly enriched uranium for 9 atom bombs. 9. In recent months, Iran has taken steps that it has never taken before, steps to weaponize this enriched uranium. Brave people of Iran, your light will defeat the darkness. I am with you. The people of Israel are with you. Ĩndĩ nayo Iran kũhĩtũkĩra mũtongoria wayo Khamenei yugĩte ĩno nĩ tharĩko mekwĩrĩhĩria na njĩra ya ruo na mathũgũta maingĩ. Na Iran nĩ ĩrugũrĩtie tharĩko cia rĩera-inĩ kũrĩ Isiraeli, ona gũtuĩka imwe ciacio nĩ ihotire gũthatio. Na nĩ tharĩko cierekeirio mũciĩ wa Jerusalem ũndũ ũmwe na Tel Aviv.
na tharĩko ĩno ya Israeli kũrĩ Iran nĩ ĩkũmithĩtio nĩ mabũrũri ta China, rũhonge rwa kũramata ũhũthĩri wa matharaita ma kĩnuclear thĩinĩ wa thĩ, ona ruo rũkiuga imamo cia kĩnuclear itibatiĩ gũkorwo igĩtharĩkĩrwo. Ona kanjũ ya ũgitĩri thĩinĩ wa ũrũmwe wa mabũrũri UN nĩ ĩrathaganirie gĩikaro kĩa hinahi magĩkũmithia bũrũri wa Israeli nĩ ũndũ wa gũtharĩkĩra Iran na gũtharĩkĩra imamo ciao cia matharaita ma kĩnuclear. Ona kũrĩ ũguo president wa bũrũri wa America Donald Trump augĩte megũthiĩ na mbere na kũrũgama na bũrũri wa Israeli, mĩario ĩrĩa ĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ kanjũ ĩyo ya ũgitĩri thĩinĩ wa ũrũmwe wa kĩmabũrũri. We unequivocally and forcefully condemn Israeli unlawful and terrorist military aggression against Iran. Israel, the most lawless and violent regime in the world, committed these barbaric attacks with a full intelligence, operational and political backing of the United States government. This was not self-defense. It was a premeditated, unjustifiable act of aggression. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 2 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello. Kara we mwega? Mwega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ndĩrakũhũrĩra ngĩenda kũmenya nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebecca Caroline. Nĩ mũingĩri kwa Rebecca. Wĩ mũingĩru? Ũingĩrire ta thaa cigana Caroline? Nyingĩrie ĩra 6:14. 6:14? Nĩ ũrĩ waingĩra rĩngĩ kana riuma rĩa mbere? Ndĩrakeraga mbere, bau mbere. No, rĩrĩa mũrambire kũbinga rĩu kũngũgeragia mũnyaka ũmũthĩ. Nĩkĩo kũgeragia ũmũthĩ. Rĩu rĩ, Karo wĩkũ? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Wĩ Kĩrĩnyaga? Kĩrĩnyaga nĩ ndĩmĩũĩ yothe. Wĩ itũũra rĩtagwo atĩa? Ndĩ gũkũ taũni. Taũni ĩrĩkũ? Ngurubani? Wĩ Ngurubani taũni? Ngurubani wĩkaga atĩa kũu? No tũbiacara kwa cũguo ũguo. Hasa ũrutaga kabiacara area ĩrĩkũ? Ndutaga kabiacara no gũkũ taũni.
Tauni ha, ngurubani ha, Mwea ha. Ndutaga rĩrĩ. Gũkũ Mwea aigũrũ rĩa Mboma gacagi getagwo Mũrubara. Gĩcagi kĩa Mũrubara? Mũrubara nĩ ndĩmĩũĩ. Hau Mũrubara ingĩũka nĩho ikaraga? Nĩ ndutagĩra wĩra. Ũrutagĩra Mũrubara? Mũrubara hau wĩkaga atĩa? Nĩ kwendia mũcere? Aca nĩ tũnyamũ nĩ mendagia accessories twa thimũ. Na ngasi ũguo. Rĩu ona ti wega nĩgetha rĩrĩ nduka yaku ĩmenyekane. Nĩ gatuka ũkoragwo nako? Ngoragwo njigĩte M-Pesa na kwendia ngasi. Gatuka gaku nĩ karĩrĩtwo hau Mũrubara? Getagwo Karoa Investment. Atĩ getagwo? Karoa. Karoa? Karoa Investment. Karoa ta matha Karoa? Aca, Karoa. Karoa. Karoa Investment. Karo. Karoa Investment. Na wandu magwĩtaga atĩa rĩu gatuka-inĩ tondũ nĩ magwĩtaga nyina wa ng'ania kana manjĩtaga Karo M-Pesa, andũ othe mambĩtaga Karo wa M-Pesa. Koguo ndĩgera hau njũrie Karo wa M-Pesa hau Mũrubara? Andũ othe nĩ manjũĩ kũu. Rĩu Karo wa M-Pesa rĩ, nĩwe wahotana mbeca cia mbere ciringi 100,000. Nĩndakena mũno. Ta geithia mũndũ ũmwe kũu. Nĩũĩ harĩa ha Mkombozi? We nĩ ũmũĩ Mkombozi? Ndĩ Mkombozi. Ndũkĩgeithie mũndũ ũmwe kũu Mwea? Gũkũ Mwea nĩ ngeithia mamu wakwa. Etagwo Concheta Wandia. Njoke ngeithie Mkombozi. Nĩ abete andũ aingĩ wĩra mũno kũu. Na customer akombe a Mũrubara. Rĩu nĩ ũgwĩka atĩrĩ, nĩ ũgũcoka ũgere ha Mkombozi ũmwĩre na nĩ ndamũgeithia. Na rĩu wakĩmwĩra nĩ ndamũgeithia rĩ, tondũ ũrĩ na mbeca hau no ũkũgũra rĩrĩ, ndũgũkĩgũra kanyamũ oro kũu gĩtagatĩ-inĩ. Asante sana, nĩ ndakena mũno na Ngai agĩkũrathime. Amen. Asante. Asante, nĩ wega Karo. Asante sana, ũcio nĩwe wahotana. Coincidentally ona mũhotani wa hĩndĩ ĩwe ngaumĩte oro Kĩrĩnyaga wa mbere, no ũcio arĩ pilot wa nduthi na umĩte mwena ũrĩa ũngĩ biũ, kũrĩa gwĩtagwo kũrĩa mwena ũrĩa wa gwĩtagwo atĩa, gwĩtagwo constituency ĩrĩa ya mbere ĩtagwo atĩa, anyway aumĩte mwena ũrĩa wa barabara ĩrĩa ya kuma Nyĩrĩ, kuma Karatina gũka Sagana. Rĩu onake auma barabara ya kuma Makutano gũthiĩ Embu. Ndeke ngwĩre nĩ wega mũno ngwĩre na ngũtarĩria atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũhotane ũtageretie, ona gũtuĩka wahota kũgeria na ndũhotane. Ũmũthĩ nĩ ndamba ndaneana 100,000 ndanengera mũndũ ũgwĩtwo Karo arĩ kũrĩa mwena wa Ngurubani. Rĩu icio ingĩ ngwĩtanĩra nĩ thaa 3 mohoro mathira, nacio igũkorwo irĩ 100,000, no mũico ũhoro ũgĩthira nĩ ciringi 1,000,000. Hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Atĩ ũreka atĩa mũcwe? Ũroya thimũ yaku ũgathi ta ũrĩa ũhũraga thimũ, wathi ta ũrĩa ũhũraga thimũ ũkahihinya *272*1#. Ũhoro ũgathira. Atĩ ũreka atĩa? Ũrathi ta ũrĩa ũhũraga thimũ ũkahihinya *272*1#. Hĩndĩ ĩyo nĩ hagũka kanyamũ ga gũkwĩra wĩkĩre pini yaku. Wekĩra pini nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. Ũcoke ũririkane Karo nĩ ahotana, nawe to kinya ũhotane ta Karo tondũ nĩ wageria. No gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ningĩ ũkĩhotane ũtageretie. *272*1#. Nĩ wega itanathaka rwĩmbo rũrũ rĩngĩ, nyambe thiĩ na mbere na gũkwĩra atĩ kahũa kena mbia, na korwo kahũa gakorwo gakĩrĩmwo na karĩmwo na njĩra njega, nĩ ndĩrehoka no gatũteithie mũno tũrĩ ta arĩmi mũno makĩria a kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya.
niĩ tani hakwa ndĩrecia mbura ĩno ĩroka nĩ ngũkorwo ngĩetha ũrĩa ingĩkahanda na ndĩkahande na njĩra njega. Nĩ ngũkorwo ngĩigĩrĩra ta eka ĩmwe kana igĩrĩ mbura ĩno ĩgũka, tondũ karĩa ndarĩ nako nĩ ndonire nĩ karathumbũra mũno nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Rĩu nĩ ngũhanda kangĩ. Ndĩrenda kuuga ũguo tondũ wa mbere Uthaya nĩ marĩkĩtie kũruta rĩti yao kũrĩa mwena wa Uthaya. Nĩ ndonire nĩ mararutire rĩti yao na nĩo makoragwo marĩ a mũico, na hihi kũngĩhotekeka kiumia gĩkĩ kana o thikũ iroka nĩ ngũkorwo ngĩcera Uthaya nĩgetha tũkorwo tũkĩaria na athuri acio makĩria, tondũ nĩ mararutire wĩra wa mwanya mũno. Nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Thĩinĩ wa Uthaya factory ciao ciothe ndĩrehoka nĩ 10 na kĩndũ, gũtirĩ factory ĩranyihĩirie ciringi 140. Uthaya nĩ ĩrigainie mwena ũyũ ũngĩ na Mathioya, nĩ ĩrigainie mwena ũyũ ũngĩ na Mũkũrwe-inĩ, na nĩ ĩrigainie na Teto mwena ũrĩa ũngĩ. No Uthaya nĩ thothaitĩ ĩtarĩ yahora na ĩtakuire, na factory ĩrĩa ĩrarĩ na mbia nyingĩ mũno nĩ ciringi 158, 158. Uthaya nĩo makoragwo marĩ a mũico kũrĩha hingo ciothe, na nĩo makoragwo kahũa kao nĩ gakoragwo karĩ ka mũico gũthira. Nĩ ũgũthiĩ ũkore nginya February Uthaya kahũa no karatuo, na andũ Uthaya matitindaga makiuga atĩ tũrĩhe January kana February. Kao nĩ kendio na system ĩrĩa kendagio nayo. Na Uthaya harĩ ũndũ mũingĩ enda kuuga wayo. Hĩndĩ ĩrĩa gwathondekirwo KCCE, andũ arĩa rĩngĩ makoragwo mena kwĩna ũkora mũingĩ mũno matietĩkĩrire gũkorwo makĩnyitanĩra nayo, na to tikinyo nyitanĩra na KCCE, no kahũa kao mendagĩrio nĩ KCCE. Na niĩ nĩ ndanauga na ngoiga kũngĩgĩa na system toguo KCCE ĩkoragwo, ona ndĩgetwo KCCE, nĩtwo o ũrĩa kũrathiĩ, tondũ KCCE nĩ kuga Kenya Cooperative Coffee Exporters. Ĩno nĩ njĩra ya kuga kahũa ka mũrĩmi gothe nĩ tuge ka Mount Kenya gacokanĩrĩrio gatwarwo kũndũ kũmwe ta kũrĩa Sagana, tondũ nĩ indo ciao. Mũndũ wothe ũrenda kũgũra rĩ, na to kinyoke rĩ, atũme andũ ake macame, na kũrĩ andũ macamaga kahũa me ngumo mũno thĩinĩ wa Kenya, mamũtũmĩre mamwĩre ũrĩa kahana, agũrĩre hau. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũngĩnina ũkora wothe wa kahũa, na kahũa Kenya kuga atĩ gatigoka 100 kahũa kega, kuga atĩ gatigoka thĩ wa 150 nĩ ta kũbucia. Rĩu factory ĩrĩa ĩna mbia nini mũno, harĩ factory makĩria ma 12, ona ndĩrehoka nĩ 18 kũrĩa Uthaya, harĩ factory icio ciothe ĩrĩa ĩna nini mũno nĩ ciringi 140. Ndiyo kana kwanyu mũrarĩhĩtwo atĩa. Na ĩrĩa ĩngĩkorwo factory ĩna mbia nyingĩ mũno nĩ ciringi 158, na hena factory kadhaa ikinyĩtie 150. Kũu nĩ kũrĩa Uthaya. Uthaya Ngai aromũrathima. Last year ningĩ ndarĩ Uthaya na nĩ marĩhĩte among the best paying yarĩ Uthaya. Mwaka ũyũ noguo kũrĩ. Kahũa nĩ mbeca. Na rĩkorwo twagĩa na system njega cia gũthondeka na kũgacĩrithia kahũa. Ndĩroiga ũguo ngĩririkana atĩ nĩ harĩ rũgano Fidelis cia gũtũrehera thaa igĩrĩ rwĩkĩtwo kuma Kĩrĩnyaga, na nĩ andũ a kũrĩa Inoi. Inoi ĩkoragwo hakuhĩ na Kĩrũgũya taũni. Aya marauga matikwenda gũtũmagĩrwo mbia na thimũ. Na karigwo thirikari kayaragia nao, tondũ mũrĩmi arauga atĩrĩrĩ, ndĩhai mbeca irĩ kamumu, na akauga niĩ system yakwa ndĩrĩ handũ ĩna thĩna. Rĩu tacio Uthaya nĩ mararĩhirwo ciringi, kana nĩ makorwo makĩrĩhwo rĩti nĩ nyumu, ciringi 158, angĩ 157. Rĩu mwĩrĩ atĩ nĩ angĩanengerirwo mweri wa February ciringi 2,000. Ĩngĩ mũndũ ena ciringi ũrarĩhwo ciringi 120, nĩ angĩanengerirwo 2,000, acoke aikĩrio 10, acoke aikĩrio 4, acoke aikĩrio 7 na M-Pesa, atĩ ũguo nĩguo kahũa karĩrĩhagwo. No woigirie ũguo, na no wana interest ũguo, na githĩ ti ũkora mũkoragwo naguo reonania. Niĩ maica-inĩ makwa ndiĩ ndaigua mũndũ ũrenda system ĩyo ĩtagwo DSS. Ndiĩ ndaigua mũndũ ũrauga nĩ aramĩenda, na rũgano rũu nĩ ngwenda mũno kũrũigua thaa igĩrĩ. Koguo thirikari-rĩ, no wamĩrire nĩ rũrendeka, nĩ research ĩrĩkũ, kana nĩ mũrĩmi ũrĩkũ ũrĩ wauga atĩ DSS nĩwe kũmũteithia.
anyway hau niho tukiri na ngudresia korwo hi system teno ya othaya na hihi no ikorwo ikihuthika maundu no makorwo mari mega muno makiria hari arimi a kahua. Riu gukiri uguo ni ndacokia ngatho muno ni undu wa kunyitanira nawe na nguririkania ati Rebecca iku handi enda kwa kuririkania tondu ringi hihi ndukoretwo kimenya uria kurathie. Taru niretira mundu gwitwo Karo ari kuria Murubara Kirinyaga kuria kwa Mucere ciringi 100 na urathie to rio huraga thimu thie hari ohuragira ukahinya *272*1# na haria kabere no nginya ngirakorirwo wina credit no nginya ngirakorirwo korwo wina thimu mbeca thimu-ini nigetha system iyo irute wira. Riu maundu macio ni meheru kana nduri na credit kana wina bata ni ukorwo na mbia cia kugeria *272*1# uririkane hena ciringi 100 ingi ciatigara thaa 3 na hari milioni 1 ngugwitira bururi wothe ukiguaga no ririkane riu maundu ni macenjetie ingioka gucerera ndingirehe uhoro ucio guku mitambo-ini koguo ndigutinda ngioka gugucerera maya ni mogaruruku mekuona ni magiriire tondu kuringana uria gukiri magaruruku mathia na mbere oro magiukaga. Wi mwega Mukurino? Nie njagirite wega ta wega guo mwene. Yes. Na ndire na uru. Ni ndakena muno. Na thayo wa Jehova. Yes. Riu ni ngikenete ni undu wa Mwathani gugituhe muthenya mweru. Tondu ndagikwirire ni Jehova utuheaga gutire kindu kiega tungigia nakio tutahereirwo iguru. Yes. Riu guo niguo gukiri ndi mwega nie na ndageithia muthikiriria wa Inoro na ndi mwire njitagwo Zachary Wandero. Kiumia kiu kirathirire ri. Yes. Tugitigana kwario kwega na tuga maundu mothe ni mega no ti kwega. Muthenya wa Jumamothi twatigana twaumire haha thaa 4 gugikinya thaa 7:30 hari mundu wakorirwo kwao ni kuria mwena wa Homa Bay akiria kuonania ndari na homa handu ona ndari handu akororaga nio irwo ni birithi nduthi 3 agitwarwo oro kuu cero kuu kana agitwarwo birithi imwe kuu agicoka ningi akioyo ni Subaru akirehwo Nairobi gugikinya thaa 8 muthenya ucio wa Saturday mundu utakuhayaga akiria ranji ndari muoyo. Uguo niguo kuri mathiko turaria no moke muthenya oro wothe. Riu ngakiuga ti kwega no Ngai hi ni agugiteithia kihoto gikioneke. Niguo. Yes. Riu ri maundu ni maingi mekuo matari maringithie na baigire ni twari kuria mathiko-ini ma kwa muturi wa muiro ma baba wao muthuri mwega taki ugwitwo muiro wa muturi muthenya wari wa Jumamothi na thiini wa mbica iria ciari thiini wa ibuku ritagwo Euro General program ni program ni ndonire Mukurino mahuritwo mbica na baba wa muturi miaka iyo yari hau kabere na ndarora ndio kana ni ndahitirie tondu ringi Akurino ni mahananaga ndonire tari we. Riu muturi ni murata wakwa wa miaka mingi muno na kwao ndanathie gucera muturi ndari agia kaundu ngakorwo itariho tondu twi ndugu. Yes. O tigari itariri tondu wa tundu turia ndirakiri natuo no ndakimunyitirie na njiro imwe kana ingi. Yes. Otherwise nigikenete muno andu matiakwirira ungeithie ni ndaheirwo riboti muno no ndo ni ndambire kumaka ndona program mundu ni tandimuona ndatukoragwo nake oro Jumamothi riu ngikimenya ni manjirire ona to kou ni kundu kuingi ngoretwo ngithie ngerwo aria na Wandaro mugeithie muno na mataro ni mega ni makinyaniru. Thank you. Yes. Riu ndakwirire hindi yengi mwarimu muciwe ithie twendaga gwika undu uria tureka na tukawika ta tutakagucokera. Yes. Tondu no kwa ihinda
na ndakwirire no favor Ngai atuhete. Yes. Ndakwirire ite ici tuikarĩire ciana ikarirwo nĩ angĩ. Yes. Ũguo hĩndĩ ĩno twĩho twĩke o ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũndũ tũtakerira. Tondũ ũndũ ũrĩa mũru mũno nĩ mũndũ kwaga gwĩka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, tondũ no ũkerira na arĩkorwo nĩ wekire. No ũngĩkora wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, matukũ ma thutha nĩ ũgetĩra ũndũ ũcio uge nĩ ndekire. Nĩ ũndũ ũcio ũndũ ũrĩa wothe mũndũ egwĩka akawĩka na ngoro ĩmwe, ũndũ ũtakamũrehera mĩrirwa. Ona ndĩkĩrĩ na ngeithi nyingĩ mũno gũkiuma kũrĩ athikĩrĩria aitũ nawe, na nĩ magĩkũgeithĩtie mũno. Rĩu amũkĩra ngeithi ciothe na wholesale. Nĩ ndaciamũkĩra. O nginya mũrĩithi wa Kang'ara. Yes. He mũthenya tũkwaria nake na thimũ. Na ngĩmũria karĩ kĩ wathiomo nĩkĩ? Akĩnjĩra ndũĩ nĩ inyuĩ mwakainire mũgokĩra tene. Nĩma in fact na rĩu arauga tũrakoma tene na tũrokaga. Ona aranjĩrire kiugo kĩa magegania mũno atĩ tũrokĩra tene kũrĩra. Na ithuĩ twainire tũgokĩra tene, rĩu tũrokĩra tene gũkĩrĩra. Mũrĩithi wa Kang'ara geithĩka mũno harĩa ũrĩ. Nĩndakinyia ndũmĩrĩri yaku na ngeithi kwĩ mwarimũ Mũcwe. Rĩu yes, kiumia kĩu kĩngĩ nĩ twakĩaririe ũhoro ũrĩa twarire na nĩ twaũrĩkirie. Yes. Naguo nĩ ũhoro wa mũndũ kwĩmenyerera we mwene. Ũhoro wa kwĩmenyerera. Yes. Tondũ kaingĩ nĩ rĩrĩa andũ manegenaga, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona nginya kũndũ gwĩkĩkĩte kĩũndũ, ũgacoka ũkaigua andũ makiuga serikali imetuachiria. Ona wakora mũndũ agũthĩtwo handũ agĩkĩra bara, serikali imetuachiria sana, tunaomba serikali ichunguze haya mambo. Rĩu ona kũgũthwo nĩ ngari rĩ, kana nĩ nduthi kana nĩ kĩrĩ, nĩ iguaga gũgĩtuĩka haha nĩ harendeka bampu. Eni hingo ciothe na bampu igĩkĩrwo nginya igĩkĩra. Nginya kũndũ kũngĩ unnecessary. Tau nĩ kuona barabara ĩno ya rĩrĩ, bypass ĩno yumĩte harĩa Rũirũ ĩgathiĩ nginya ĩno ĩrathondekirwo rĩu yumĩte Rũirũ hau bypass-inĩ rĩ, ĩgĩthiĩ mwena harĩa Rũirũ rĩu haha nyitanĩire na super highway, ĩgĩthiĩ na Kamakis. Ĩgĩthiĩ na Kamakis. Asa Kamakis nĩ mwena ũyũ ũngĩ. Mwena ũyũ wa gũcoka na Kahawa West. Kahawa West. Nĩgetha yũke egere Wangigĩ na kũu. Mabampu macio makoragwo me makĩ na nĩguo me manene, na in fact ũngĩthiĩ ũrore mabampu macio hau mbere yamo nĩ kũndũ kũingĩ mũno kwenjeku nĩ ngari gũikio igũrũ ĩkenjeka. Ona gũthũkia ngari. Na bampu icio nyingĩ mũno ikoragwo cia necessary. Hangĩ nginya ona hatirĩ cukuru, hatirĩ thibitarĩ, hangĩ ona hatirĩ mĩciĩ, hatirĩ ona handũ andũ marakĩra magĩthiĩ kũndũ, no he bampu. Rĩu nĩ gũgĩkoragwo na andũ magagĩcomplain atĩ angĩrekirwo bampu. Na harĩ mũthuri ũtanaingĩra harĩ mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ, harĩ kĩndũ etaga 3 minutes rule na nĩ ndĩnjĩtĩkanĩtie nayo. Nĩ ũkuona ũngĩcomora ngari ũguo mĩikie kĩongo haha ũranyitithia bara ũrenda kũjoin, handũ hau gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũkĩrie ndagĩka 3 ũtaingĩrĩte bara. No nĩ ũkuona mũndũ waingĩra oro ũguo na nĩ arona harĩ ngari ĩta mita 50, akaguthũka, ihũraga emergency brakes, akaguthũka nĩgetha akĩre, na hau ndangĩnina ndagĩka cigana, na hau nĩho mĩtino rĩngĩ yonekaga, nĩ kwaga kwĩmenya na no tũgũcomplain bure. Niĩ na niĩ watho wa Wandara ugaga atĩrĩrĩ, yes, nona ngari ĩyo ũrakĩra mbere yayo ũtengerete, yes, thutha wayo gũtirĩ ngari. Nona ngari ĩyo yehiũria mbere na nĩrona ngari ĩngĩ ĩroka, yes, thutha wayo gũtirĩ ngari. Ũguo angĩreka ngari ĩyo twĩhĩtũke, ekumĩra bara wega kahora, atarĩ ngari ahĩngĩca. Nona mũndũ ũrĩa ũgũthagwo nĩ nduthi ũguo rĩngĩ akĩgeria gũkĩra bara, thutha wa nduthi ĩyo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, angĩareka ehĩtũke angĩakĩra kahora. Na heno na in fact haha ti ũhũthũ nĩguo kũrĩ, gũtirĩ ũndũ kũngĩũka angĩanina ndagĩka 3 atakĩrĩte hatarĩ kĩndũ. Nĩkĩo tũraria ũhoro wa kwĩmenyerera. Mahinda maingĩ nĩ marĩa mwarimũ Mũcwe tũnegenaga, tũkiugaga tũkĩendaga kũmenyererwo nĩ andũ arĩa angĩ. No we mwene ta mũndũ kĩũmbe wĩmenyereire nginya ha. Nginya mũndũ agĩtema mũtĩ ta Bunoasi aratema kĩhonge kĩrĩa aikarĩire. Agwa twanjagio kũnegenera thirikari. Thirikari, rĩu mũndũ ta ũyũ rĩu nĩ akua, rĩu nĩ agwa, rĩu andũ ake, rĩu ũkarigwo thirikari ĩngĩ gwĩkĩte atĩa kũgiria mũndũ ũcio atome rũhonge rũrĩa aikarĩire ta Bunoasi. By the way, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũnegenagĩra thirikari, tondũ ta rĩu thaa ici rĩ,
nĩ gũkoretwo na imera nyingĩ mũno njega cia ũrĩmi. Yes. Na kũringana na ũngĩona ciagĩra ũguo kwahota gũkathũka hĩndĩ ĩmwe. Ta rĩu mbembe iria ciĩkuo gũtangĩhĩngĩcana nĩ thaka mũno. Nĩguo. Ũngĩigĩra mbembe ũige ngũnia ciaku 10 rĩ, wĩmenyerere ndũkanagomane na ng'aragu rĩ. Nĩguo. Na ndũgũkorwo ũranĩtwo ndũkauga thirikari anga nĩwe ĩratũma tũhũte. Na to thirikari. Ta rĩu anake aingĩ arĩa mekuo ũmũthĩ ũyũ maregete kũruta mawĩra rĩ, inari cia andũ o ũguo mũndũ agetua tu o ũguo wĩra wake nĩ gũikara bua. Ũngĩmũria mũndũ ara blame. Mũndũ araigĩrĩra kĩgenyo gĩa thĩna wake. Nowe mwene emenyereire nginya ha nĩgetha ũndũ ũcio ndũkamũthĩnie. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo tũraigire twarĩrie Mũkenya nĩgetha tũmwĩre ũhoro wake we mwene kwĩmenyerera, tondũ ena itemi rĩake we mwene rĩa kwĩmenyerera. Na ndĩrenda gũkwĩra mwarimũ atĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ kĩarĩtie mũno maũndũ maingĩ megiĩ mũndũ we mwene. Yes. Ti mahinda maingĩ Ngai oyaga andũ ta kĩmumu. Ngai akuoyaga wĩ mũndũ kĩũmbe. Yes. Akuoyaga wĩ mũndũ kĩũmbe. Na nĩkĩo handĩkĩtwo nginya kĩrĩkanĩro-inĩ atĩ Ngai akũĩ na rĩtwa rĩao. Ti atĩ amũĩ na marĩtwa manyu we ta mũndũ kĩũmbe. Na nĩ wega rĩmwe mũndũ agaikaraga thĩ handũ onakorwo tũrĩ aingĩ tũciarĩtwo tũrĩ aingĩ, ũgaikara handũ we ta mũndũ kĩũmbe ũka-reflect, ũkeyũria niĩ ta mũndũ kĩũmbe rĩ, ũtũũro wakwa ndĩũthũkĩtie nginya ha. Na ũndũ wa ciĩko ciakwa, na ũndũ wa maũndũ marĩa njĩkaga, na marĩa itekaga, na marĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩka itekĩte. Ũkeyũria ta mũndũ kĩũmbe, ũkerora ta mũndũ kĩũmbe. No mahinda maingĩ twendaga kwĩrora tũrĩ aingĩ. Tũkerora tũrĩ aingĩ nĩgetha akorwo nĩ kĩũndũ kĩũru gĩtuĩke ti gĩakwa ndĩ wiki. Na njethe mũndũ wa gũkuithia mũrigo wa ũrimũ wakwa. Nginya mathĩna makwa njethe mũndũ ingĩigĩrĩra kĩgenyo nĩwe ũtũmĩte ngĩe namo. Na twaga mũndũ wa kũigĩrĩra tũigagĩrĩra shaitani. Ona harĩa rĩngĩ shaitani ndarĩ ũndũ ekĩte ona ũmwe. Yes. No ũkore mũndũ ũrarĩire akĩigĩrĩra thirikari ĩno kũrarĩra gwake. Akiuga nĩ Ruto aratũmire ararĩre. Ona mamwĩtaga na rĩtwa nĩwe ũtũmĩte tũrarĩre. No ũhoro ũrĩa wama, mũndũ ũcio ndanoimagara gethe kĩbaba kĩa mũtu, agirio nĩ mũndũ ũcio araigĩrĩra kĩgenyo. Thĩna ũcio wothe nĩ wake ta mũndũ kĩũmbe. Yes. No rĩu mahinda marĩa maingĩ nĩ twendaga kũrorereria andũ angĩ, no mũthĩ ndĩrenda kwarĩria mũthikĩrĩria witũ ũhoro wa kwĩrora we mwene ta mũndũ kĩũmbe. Tondũ mwarimũ mũcio ndũngĩhota kũheana kĩrĩa ũtarĩ. Andũ arĩa matemenyagĩrĩra ndarĩ mũndũ angĩhota kũmenyerera. Nĩguo. Mũndũ ũrĩa ũteyendete ndarĩ wendo angĩheana. Yes. Tondũ we mwene kĩrĩa ũtarĩ ndũngĩheana. Mũndũ ũtarĩ thayũ ndarĩ thayũ angĩkũhe. Nona, nĩ kĩarĩ ũndũ wa bata mũno Mũkenya kwamba kwĩĩciria we mwene ta mũndũ. Ũtanorota andũ arĩa angĩ ũkamba kwĩyũria niĩ rĩ, thĩinĩ wa thĩna ũyũ wĩkuo rĩ, what is my percentage participation? Niĩ njangĩire nginya ha kĩũndũ-inĩ gĩkĩ. Atĩ mũndũ ũtarĩ thayũ hau nĩ ta ũrenda kũroga, ndarĩ thayũ angĩkũhe. Angĩgĩkũhe arutĩte kũ? Ũtangĩkĩheana kĩndũ ũtarĩ. Koguo nginya mũndũ ũrĩa ũgũthũkaga ũkaigua wĩ haraihu ndarĩ thayũ wa ngoro kana harĩ kĩndũ atarĩ. Arakũhe kĩrĩa nakĩo, kĩgũthũko kĩu nĩkĩe nakĩo nĩkĩo arakũhe. Thayũ na nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩ twaririe nawe rĩmwe haha tũkĩaria ũhoro wa thayũ mũiyũrĩrĩru, complete peace. Nĩ ũndũ ũcio ũtarĩ na kĩu kĩrabatarania ndũngĩhota kũheana. Mũndũ ũtemenyereire ndarĩ mũndũ ũngĩ angĩmenyerera. Nĩkĩo ũkoraga athuri amwe arekereirie family yake, agĩkinyĩrwo kũrekereria family yake we mwene arekereirie nginya. Tũgĩtaraga mũndũ mwarimũ mũcio na andũ acio metagwo ake. Ndakwĩrire mũndũ arĩkia kũhurũka toguo tũrahurũkire ithe wa mũturi. Yes. Tũtanakĩrwo maĩka marĩa aratigire ma mĩgũnda. Na tũtinerwo bank balance. Yes. Atĩ mũthĩ atanahurũka kũrĩa bengi-inĩ ya Equity nĩ ararĩ kũrĩa kwa Alex Muya. Tũtieragwo nĩkĩ matiga. Yes. Ona tũtakĩragwo marogu buku maku nĩ maigana. Twĩragwo nĩ atiga mũtumia wake na ciana ciake na ciana iria ikũmwĩta guka na ingĩ ikũmwĩta baba rĩa kerĩ. Akorwo nĩ mũtumia taguo nĩ atiga mũthuri wake. Yes. Kana nĩ atiga ũcio nĩguo tonga ũrĩa mũnene Ngai atwĩhokeire. Nĩ ũndũ ũcio rĩ no nginya twarĩrie andũ ũhoro wa kwĩmenyerera na mũno njĩre arũme. Tondũ mũndũ ũrũme kuma rĩrĩa ahikania, kuma hau anjagia kũhang'ĩra family yake. Nĩ kũhang'ĩra family yake nĩ mũtumia wake nĩgetha akĩonwo nĩ arenda na hikio nĩ mũndũ kubafu. Mũtumia ũyũ ahũne, mũtumia ũyũ athere, mũtumia ũyũ ekwo atĩa.
kuma hau magĩe kana rĩu ningĩ kana gaka karĩe na kanyue na geko atia kuma hau gathiĩ thukuru kuma hau karĩa kangĩ kaoke kamwarĩ wa nyina goke mũndũrũme reke ngwĩre kuma rĩrĩa hikania eriganagĩrwo agatuĩka wa kũhang'ĩra family na nĩkĩo ndĩraigire twarĩria andũ ũhoro ũyũ wa kwĩmenyerera nĩgetha mũndũrũme akĩmenyerera family amenyage onake nĩ ũmwe wa family ukimenyerera family mwarimũ mũcio ũkarikano nawe ũmwe wake wa family. Yes, turathire handu muhunjia umwe murata witu aratwira atiriri I want us to be very sincere. Yes, arumi othe tumiranie ngoro aroiga mundurume wothe withogithi ithano nio ithogithi ciake ni ithano guoko iguru ndiramakire muno beini wa arume 10 eri nio maroire guoko methogithi ithano ni akinyĩtie ithano aratwira mundurume wipea igĩrĩ cia kĩratũ guoko. Yes, ithuothe turoya mundu wipea ithatu turathire tugikioyaga moko makenyihaga marathire he ithano aracoka araturia mundurume wothe withuru ari cia thĩinĩ 10 nioye guoko. Yes, na andu manjia kwihugura o mundu akehugura korwa kana hewoete na turathire uguo nginya mundurume umwe aroya guoko atiwe ethuru ari igĩrĩ cia thĩinĩ. Twarikia kukinya hau ri turorio mundu wothe wi gathuti kega ngiumagara nako. Yes, thuti ithano guoko iguru riu thina rurari munene mwarimu mucwe. Yes, ni ati arume aingĩ turakoria ni merekereirie riria turathire kuria maundu ta macio ma mutumia mundu mutumia wake API komisha iratu guthie na iguru ithuothe turoya nginya mundu umwe arauga ati ndanambĩrĩria hega tondu mutumia wake na pea ta 50 cia iratu nowe oire iratu ithatu igĩrĩ cia black na kimwe kia brown na rori atiriri mwikaga atia na iratu icio ingĩ ciothe ati tondu ithatu ni njiganu aguraga gĩa kĩngĩ kimwe gĩcio ithatu gĩathira. Mũndũrũme agĩrĩirwo nĩ kũmenya mwarimu mũcwe ati ugima wake wa mwĩrĩ kwĩmenyerera gwake nĩguo teithio munene harĩ kũmenyerera family. In fact tura conclude rio atumia maguragire athuri ao thuru ari cia thĩinĩ. Ruta imagine umenyete muthuru waku no athuru ari igĩrĩ cia thĩinĩ ĩrĩa njiru na ĩrĩa ndune mũcibi nĩ wa ũmwe ũrĩa wa mĩena ĩrĩ wa brown na wa black. Mundu nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera mwarimu mũcwe tondu mũtũrĩre ũyũ wĩ bata muno na wĩ cama muno kwĩ mundu wothe wĩmenyagĩrĩra. Nĩ wega muno nĩ tũgĩcokereria no tũkũmũrĩka ndeto ĩyo. Nĩ ũnogetio nĩ kũgũra indo na mathogora ma igũrũ matuka-inĩ hamwe na gũthĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩrwo delivery. Rĩu Jumia nĩyo ĩna kĩhonia gĩaku. Gũkũ kwa Jumia ũrona indo ciothe iria ũrabatara ta thimũ, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo na nĩ ũraheo discount ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70%. Indo cia Jumia nĩ cia kuma brandi-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea. Na mweri ũyũ magĩkũngũĩra birthday yao ndũkamakio nĩ harĩa ũrĩ amu Jumia mena iceceni makiria ma 240 guothe bũrũri-inĩ kũrĩa makinyagĩria customers ao indo rĩrĩa magũra. Download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku ingĩra gwa Play Store o download onawe wambie gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kana ũhũre 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Okay people, today we start our trek to Makinda's camp. Hope everyone's packed and ready to go. You guys go on ahead. Mi niko sawa tu hapa. But umekuja all this way kupanda Mount Kenya. Ni nini tena? You know, that's what I thought. But nime-reflect. Niko na everything I need here. Niko na food, niko na maji, I have a blanket, I have a fire, na hata branch ya Coop Bank iko hapa manze. Uko kwingine naendea nini? Cooperative Bank has set up camp right in Narumoro at the tour gate building along Nyeri Nanyuki Road, Karibuni, for all your banking requirements. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya.
Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mũgarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria New Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri maitũ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi rĩu ĩna ũhoro mwega kũrĩ ene mĩgũnda kana buroti atĩ rĩu land rates nĩ igũithĩtio na 100% waiver. We mwene buroti kana mũgũnda hiũka nayo we mweke ũyũ ũrĩhe land rate ciaku rĩrĩ igũithĩtio. Kũmenya ciĩgiĩ kaunti ya Kiambu na 100% waiver nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Niki kiranunga angĩkorwo wĩna nganja gasi yaku nĩ ĩraruta mũrukĩ ndũkagwatie thitima na ndũkamake. Horia gasi yaku regulator-inĩ, hingũra ndirica ciothe na mĩrango, ruta mũtũngi waku wa gasi nja na ũhũrĩre supplier waku. Hĩndĩ ciothe ũragũra LPG kuma kũrĩ endia arĩa marĩ na marũa ma kwendia, hoya ũteithio. Rora kana kũrĩ na marũri ma ũgitĩri. Ndũkanatige irio igũrũ wa gasi ũtarĩ ho. Wambe ũgwatie kĩbiriti, ũcoke ũhingũre gasi. Hingo ciothe tigĩrĩra gasi yaku ĩ handũ hena rĩera rĩega. Ikara ũiguĩte Car Safe mtaani. Ndũkagerie gwĩthondekera indo cia mũtũngi wa gas. Hũrĩra fundi ũrĩ na kĩrathi gĩa gũthondeka indo. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. na nĩ marwĩmbo rwĩtagwo ĩbũzũngũka rũgatũkinyithia wega thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka tu ithatũ. Nĩ mĩtambo ya Inoro FM kũrĩa tũthiaga na mbere na kũnyitanĩra wega thĩinĩ wa Hagari ya Saturday edition. Mũthenya wa mũthĩ nĩ wega ngwĩre atĩ ũngĩkorwo wĩna ngari na rĩngĩ ũngĩkorwo onawe hihi nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wa wĩra wa transport, ũyũ nĩ wĩra ũkoragwo na andũ aingĩ mũno kuma haha gũthiĩ harĩa. Nĩ kũrĩ app ĩngĩgũteithia kuona wĩra makĩria, na app ĩno ĩtagwo Wigo. Wigo nĩ WEEGO, na ũgũthiĩ harĩa thĩinĩ wa Google Play Store, hau nĩho ũkũ-download Wigo, na weka ũguo nĩ ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa app ĩno na nĩ ũrĩkoragwo ũkĩheo mawĩra matiganĩte. No wega ngwĩre atĩ ona hĩndĩ ũrenda kũgũra indo nduka-inĩ no ũgakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Citizen Duka, na kũingĩra thĩinĩ wa Citizen Duka ũrĩgũraga indo cina bei ya raithi, na nĩ kũhihinya *487*5#. Weka ũguo maũndũ magagĩkorwo makĩrĩ mega. Good morning.
na nĩma tigire indo icio ciothe nĩgetha nao makorwo makĩrũgĩra Jesu. Rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo Zunguka rũinĩtwo nĩ Njoroge wa Ndũndũri, rũgatũkinyithia thaa 2 rĩu nĩwe no ĩrehanda, na nĩ kũrĩ andũ marathi na mbere makĩnjũragia mũno atĩ Rebesa ĩrathi atĩa. Rebesa nĩcokete na njĩra njerũ na mawatho merũ nĩgetha gũtigĩrĩra nginya tũrĩa nĩme tũrĩa tũrakoragwo kuo nĩ twathira, na tũingĩrĩrwo na marũa tũnengere. No ithuĩ kwa Inooro FM twĩna marũa maya, na nĩ wega ngũtarĩria ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa Rebesa. Ũkuoya oro thimũ yaku, ũthiĩ ũrĩa ũhũraga thimũ, wakinya harĩa ũhũraga nĩho kũhihinya *272*1#. Ũhihinye tarĩ kũhũra ũrahũra. Warĩkia kũhihinya tarĩ kũhũra ũrahũra, maũndũ nĩ magũkorwo ningĩ moka raithi mũno, tondũ no pin yaku ũgwĩkĩra hau. Wekĩra ũingĩre thĩinĩ wa draw, na ngũmenyithia atĩ nĩ ngũkorwo ngĩgwĩtĩra ciringi 100 irĩ mbeca cia kerĩ. Mũndũ wa mbere ndamwĩtĩra ciringi 100 anjĩra etagwo Karo kuma kũrĩa Mũrubara, kũu nĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Rĩu nawe *272*1#, na warĩkia gwĩka ũguo, rĩu ongorwo wĩna mũnyaka wahota gwĩkora harĩa ho. Ongorwo mũnyaka ti waku, nĩ ũgekora hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na ndũkagerie maita makĩria ya rĩmwe nĩ rĩiganu. Inooro Mogene Mutare. Inooro Oroshine. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 2. Arĩmi a kahũa nĩ magithĩtie kĩene rĩendekithia rĩa thirikari rĩa gũcenjia mũtaratara wa marĩhi ma magetha mao. Arĩmi kuma thothaitĩ-inĩ ya Inoi mwena wa Kĩrĩnyaga maugĩte ikinya rĩrĩ rĩa kũmatũmĩra mbeca na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe thimũ-inĩ ciao nĩrĩkũraga thothaitĩ ciao. Mararagia hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Ũguo nĩ tũroria thirikari na gĩtĩo kĩingĩ mũno, okorwo nĩ marenda ndata ya mũrĩmi tumetereithie muba magũrĩre andũ mĩgate matigatwĩte bure. Kithatĩguo nĩgetha mũgoka barĩ mũkamĩra nĩ mũkũmabe kana mũtĩkũmabe, nĩ mũkamabe. Nĩ arĩmi a kahũa kuma thĩinĩ wa thothaitĩ ĩno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ makĩria na mũbango wa thirikari wa kũrĩbaga mũrĩmi wa kahũa na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe thukũ ithano thutha wa kahũa gake kwendio, gũkũ makiuga ũyũ nĩ mũbango wa kũnina mathothaitĩ bũrũri-inĩ. Kwĩ maũndũ megũcoka maumĩre nĩ ũndũ wa kũrĩbwo mbeca na thimũ. Kĩndũ mwe kĩa mbere tũrĩa aruti ma wĩra me factory-inĩ acio nĩ mabutwo. Kĩndũ gĩa kerĩ mũrĩmi nĩ athira na kahũa yake nĩ athira, tondu ndigwiciria andu eri kana athatu mangiribwo na M-Pesa macoke marete mbeca factory cia kurani factory. Kwoguo magakureta mbeca ici ni kumini we watu wa kahũa asa farmer wareta factory kahũa ni we ugakwiyanikira uke gukumira ndini ukue wige store. Kwoguo ndaika ya mwico ona ni ukuminga wira wa yukuruta. Makiaria thĩinĩ wa mũcemanio wa mwaka nĩ maraugire kahũa gakoragwo gakĩendio na ndora na wabata gũkorwo rĩ mũbango wa gũkorwo magĩtunyũkithio mbeca ciao, gũkũ makĩũria arũgamĩrĩri a thothaitĩ ĩno matikanyita mũbango ũyũ mbaru. System ĩno ĩraretwo nĩ minister yakuga atĩ mbeca tume kũrĩa tũtwaragĩrwo bengi mbia citũ, ũcio nĩ ũkora mũthenya tũtĩtĩkĩra. Twarwara tũguthũkaga bengi tukoya 10,000 tukoya 100,000 kũringana na kiurĩra mũndũ akĩte atĩa akathia akaruta bata wake wa thibitarĩ kugerera wafadhili meitu. Ũmũthĩ ũngĩingatĩrwo mwana thukuru rĩ ũkũruta mbeca kũ? Nĩ hamwe. Kwoguo na njĩra nguhĩ tũragĩrĩ kuga ĩyo nĩ system ya kũraga ũrĩmi wa kahũa within our region. Na marũgamĩrĩri a thothaitĩ ĩno matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ũnene Felix Mwai nĩ maraugire megũthiĩ na maoni ma mũingĩ. Nĩ kũmini gũtĩ mũndũ no mwa kahũa akabota gwĩka major projects ta gwaka nyũmba, rambuda kũrĩbĩra mwana university, iyo mambo yote haitawezekana. Ngiribotiri Inooro FM kuma thĩinĩ wa thothaitĩ ĩno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi.
Ene bunda ni mathiete na mbere na gucakaya wici wacio na muno makiria muhaka-ini wa bururi wa Kenya na bururi turigaini wa Tanzania, na mararagia hindi ya mihango ya kuhe njanjo makiria ma bunda 300 mwena wa Mairwa, Kajiado ya gatagati, ta uria mwandiki witu mwena ucio wa Cuka wa Kiaria ratariria. Makiria ma bunda 300 kuma mwena wa Mairwa, Kajiado ya gatagati ni ciamukirite njanjo kuma kuri gikundi kimwe kira kirumbuyagia bunda. Ni thiini wa mihango ino gukurikanite ati wici wa bunda ni wambatirite na muno muhaka-ini wa Kenya na Tanzania, ritana rigikio kuri maofitha ugitiri gutigirira ni mathaitira ona nginyagia bunda. Na sisi tunafurahia sana kwa sababu tumeona punda wameongezeka, na leo kwa huu mradi ambao tulianza kutoka jana tumeweza kuchanja punda zaidi ya 300 na bado tunaendelea. Na wito wetu wa community ni waendelea kuchunga huo mnyama. Tumekuwa tukipata kesi ambazo zimekuwa zikisema kwamba wibo kwa punda umeongezeka, na pia kuna punda ambazo wanasafirishwa kutoka nchi jirani ya Tanzania kuingia Kenya, na inatuhuzunisha sana kwa sababu hao punda wanapatikana wamechinjwa na ngozi yao imechukuliwa na nyama imetolewa. Kuringana na aikari ya mwena uyu mataririe bata munene wa bunda hari ukui wa mirigo, na oho magitariria ni ihotaga gwitiria ng'aragu ukiringithania na mahiu mithemba ingi ta ng'ombe. Tumeshukuru, hata punda ndiko na faida kuliko ng'ombe. Punda imetuletea faida kwa njia mingi, kutubebea maji, kupeleka soko, na hata kwa njia ya watoto wa shule. Hasa imetuletea msaada kwa kutubebea wagonjwa, hasa kwa mama wajawazito, kwa kuwa mbali na barabara na mahospitali, na tusaidia kwa hiyo njia. Na kati ya mifugo nimeona punda ndio wa faida kushinda hata mifugo, na isasema hivyo. Wakati wa kiangazi iliyopita ng'ombe nyingi zilikufa, lakini punda imeweza kumiliki drought. Tunaona faida yake ni kubwa. Kwanza wakati wa kuchota maji, wakina mama wanapata usaidizi wa kazi, kuchukua maji, kubeba hata makuni porini, na ilihali wakati wa kuhama ndio tunatumia kama gari. Gerifo tera Inoro FM kuma Mairwa, Kajiado ya gatagati, getwo wa Cuka wa Kiaria. Amukira mohoro mangi maingi na njire gwithirana wona ciehanda thaa 3 rucini wanyitanira nanie Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. nake Ngai akoiga riu andu ni maregete gukorwo makiruta gicunje gia 10. Rwimbo rwega muno ruinitwo ni Zakari wa Ndaro, na Zakari wa Ndaro akoragwo akiri mukurino. Oh yes. Rugatukinyithia wega thaa 2 na ndagika 9. Riu tukianjiriria wega ni wega ngwire wina itena riri riu kuingira kwa Rebesa, tondu Rebesa
nä cokete na nä getha å ingä re kware mbeca å gå thita å rä a å hå raga thimå nä harä å rä a å hå raga thimå wakinya hau tarä kå hå ra å rahå ra å kå hinya star 272 star 1 hash star 272 1 star njokere rĩngĩ ũrathiĩ ũkahinya harĩa nĩ wega ngũthomithie tondũ nĩ gũcokete werũ nĩ star 272 star 1 hash wahana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩ hagũka kanyamũ getagwo prompt gagũkwĩra rĩu korwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa prompt ĩyo nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩra pin yaku wekĩra pin yaku nĩho ndĩrarora star 272 star 1 hash ũkahana tarĩ kũhũra ũrahũra hagoka ka prompt ũgekĩra pin yaku wekĩra pin yaku rĩu nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw na waingĩra thĩinĩ wa draw nĩ ta kuga rĩu no gweterera toguo njĩtĩire mũtumia ũgwĩtwo Karo arĩ kũrĩa Mũrubara na Mũrubara ĩ Kĩrĩnyaga nawe mweke waku nĩ ũgũka wona goka no pin ũgwĩkĩra kanyamũ karĩa gagũka hau no pin ũgwĩkĩra wona wekĩra weterere ũhotani waku kana hihi ona ũkĩage kũhotana ũririkane wageria ti kuga nĩ ũkũhotana na ndũkagerie maita makĩria ya rĩmwe nĩ rĩiganu na wageria to kinya ũhotane ona gũtuĩka ndũngĩhotana ũtageretie star 272 star 1 hash ũcoke wĩkĩre pini hĩndĩ ĩno tũranjĩrĩria rĩu werũ kana mũrurumo wa mbere wa thaa igĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wandaro atĩ tuma ha twambĩrĩria ũhoro mwega mũno yes wa kwĩmenyerera na ndĩrerwo nĩ Shadrack Kabuto Secretary General wa kanitha wa Korino wa PCG atĩ nĩ ndaingĩrĩra athuri mũno na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mũthee Njogo aranjĩra atĩ hau ndaria hathuru arĩ cia thĩinĩ ciake 5 nĩ mũtumia wake wĩrĩga kũmũgũrĩra mwarimũ mũcio nĩ nyendete mũno kwarĩria athuri na nĩ ngoretwo ngĩtwo kwarĩria forum cia athuri na ũndũ ũcio ũkangenia mũno yes tondũ athuri nĩ meriganĩirwo mũno no rĩu tũgĩkĩaria ũhoro wa kwĩmenyerera nĩ atĩ mũndũ o wothe ena wĩra wake mwena wa kwĩmenyerera yes Thaburi thimo 4 mũhari wa 23 Proverbs chapter 4 verse 23 yes yaragia ũhoro wa kwĩmenyerera kũiga makĩria ma wĩgitĩri waku wothe kwĩmenyerera gwaku guothe tondũ kwĩna kwĩmenyerera kũingĩ ĩgakĩrwo menyagĩrĩra ngoro yaku yes tondũ kũu ngoro yaku nĩkuo kũrĩ ithima cia maũndũ mothe marĩa mekĩkaga nĩkuo kũrĩ ithima cia muoyo thĩinĩ wa ngoro yaku nĩkuo kumaga methugunda na maũndũ maingĩ marĩa twĩkaga makiumaga na kũu thĩinĩ yes ũguo mũndũ ena wĩra wake mwene ta mũndũ kĩũmbe wa kwĩmenyerera tũkĩaria ũhoro ũyũ wa kwĩmenyerera mwarimũ mũcwe nĩ wega njĩre andũ atĩ ta ũrĩa tugire tũkĩambĩrĩria njĩra ya mbere ya kũmenyerera mũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwĩmenyerera we mwene yes tondũ tangĩmenyerera ndũngĩhota kũmenyerera mũndũ ũcio ũngĩ tondũ kĩu ũtarĩ ndũngĩkĩhota kũheana mwarimũ mũcwe yes njĩtĩkĩria njuge atĩrĩrĩ atĩ njĩra mwanya cia kwĩmenyerera nĩ kwĩmenyerera na njĩra ciothe cia mũtũrĩre yes ũkemenyerera na njĩra ĩrĩa tugaga wa mbere because I talk about these are 7 pillars of self care yes njĩra ya mbere ĩrĩa ya bata mũno kwĩmenyerera nĩ kĩndũ gĩtagwo physical ũkemenyerera nginya ũgima waku wa mwĩrĩ ũkemenyerera mwĩrĩ waku nderwo nĩ mũthuri ũmwe haha atĩ athuri memenyagĩrĩre nginya gwĩthamba methambage kaingĩ nĩguo nderwo nĩ Dr. Beatrice Mũragũri atĩ ona gwĩthamba rĩ athuri methambage kaingĩ na magatiga kũrega gwĩthamba tondũ waigua physically nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera ũcoke wĩmenyerere nginya kĩmeciria physically wauga mũndũ emenyerere maũndũ ma kĩmwĩrĩ ũcoke wĩmenyerere nginya meciria mweri ũyũ ũrathirire urari wa mental health month yes mweri ũyũ rĩ nĩ mental health ya arũme mweri ũyũ wetandatũ atĩ it is the mental health month for men tondũ arũme aingĩ nĩ maregire biũ kũmenyerera nginya meciria maku mwarimũ mũcio yes njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya kwĩmenyerera nĩ kwĩmenyerera nginya emotionally meigui yes ũkamenyerera meigui maku
nona kwaria mundu arakaraga kwi mundu arakaraga akegera ngero kana akagera mundu ungi ngero ni kwaga kindu gitagwo emotional intelligence. Urabatara gukorwo wina ugi wa kumenyerera meigwi maku ati ndungikena muno wigere ngero ndungirakara muno ogere ngero. Ni kurira riria wagerirwo ni kurira na ndukahithirire waigwa maithori makienda kumarira na riria waigwa ndu wa gugukenia wirekererie muturiro utiri haso tureka ugacoka ukemenyerera mwarimu mucio nginya na spiritually spiritually ni uhoro wa ngwataniro yaku na mukumbi. Yes. Ukemenyerera ona ngwataniro iyo nayo ona socially uria tuingiranaga na andu. Kwimenyerera uria tuingiranaga na andu ri ni andu igana metonyete ikundi-ini itari njagiriru na undu wa kwaga kwimenyerera ugekoraga wi handu thiini ugekoraga hau niho uri wekora. Ni wega kwimenyerera nginya riria mwina andu aingi ukamenyerera ukabehave wega ndugagithukie ritwa riu ningi. Yes. Na riu ningi ri ona no wega kwimenyerera na kindu twitaga nginya na njira environmentally make sure your environment is conducive. Ndugaikare handu hena inegene inene akoni uthinagio ni inegene. Ndugaikare handu uraigua riera riu ritikwagiriire. No kwimenyerera ku na nginya kwimenyerera kungi kwa bata muno ri ni kuria twitaga recreational. Yes. Mwarimu mucio ukeheaga karutha. Ona Jesu ni erire arutu ake ni tweherei haha tweherere andu aya tukahuruke. Kuhuruka ni undu umwe wa bata muno. Ugathii ukagia handu ona mundu ni athiaga handu hena mathekani ugaikara ugatheka. Ngurani ni thiaga National Theatre kunu kucemanagia na Jomo wa Nyathira in true colors. Yes. Ugathii ugatheka ugacoka ukauma ukainuka tondu gutheka ni ndawa. Yes, recreation ni kindu kia bata muno tondu tari kuri mundu wendete guthaka ndati. Yes. Kuri ungi wendete nginya kwirorera mubira. Oh yes. Ni maundu ma bata. Ona atumia na soap operas. Yes. Ogwo tundu tuu ni twa bata muno thiini wa muturire wa mundu. Njithikiria twambirie na kuga atiri mwarimu mucio njira imwe ingi njega muno ya kwimenyerera ni kuria wega. Na kuria wega ri ti kuga kuria irio cia goro. Yes. Tondu angi meciragia woiga kuria wega ri urari uhoro wa itonga. Ni kumenya niki kiu uraria na giathi gwika atia mwiri-ini especially wakinyia tumiaka tutu twitu athuri manjia gukura tiga kuriania junk. Yes. Ni wega ukamenya niki uraria. Ungiona muthuri wina miaka teno itu urathie mukawa agetia Fanta agetia sausage na bakuri ya chips ma ndoi niki mundu ucio areka ni kwigera ngero. Ni hindi ya kumenya niki uraria. Kabonoria gatheri kena tuboco tuingi na tunyeni. Tuboco ni protein, tunyeni ni vitamin, gatheri kena starch. Yes. Ukaria tuirio quality. Riu irio iria twahuragwo ni amamituri eri riria mamiugaga ati na goku gutirarugo kindu githeri kiu kinyungu iyo na ringi manikia iyo riu ringi drika na nginya githeri ni giathambagio tondu gutia kiri fridge gigathambio wega na gigakamurwo gigakarangwo ithuothe tukehurira hau tondu mamigire gitirathi kihitukitie matuko gitire kundu kirathie githeri kiu ni inye muregete kuria gigakinya hau gikinyite. Yes. Tukahura na kio tukiuragia gigathira ri tondu ni twerwo kwina ngima ngima yari kindu kia bata muno. Yes. Kuria wega ti kuria irio cia goro. Yes. Ni kuria ukimenyaga ni waria kindu giguthie guteithia mwiri waku niguo. No nduria ungi nginya na kunywa mai maingi. Muthuri munataka kwaregete guthie thibitari athia thimu akirwo ni ndagitari we mwiri waku we ndunyuaga mai. Yes. Mwirire nireke nguire cai uria nyuaga nie birika no nguigire thi ndeiki birika ngima ya cai. Yes. Ndi unyua muno rucini ikombe ithatu tijiganu na ndacoka thaa 4 ndoima mugunda. Riu no amenya migunda mingi andu marimaga kuu muciini magacoka mugunda. Yes. Riu ningi akauga ati ona acoka uma mugunda no aguthaga ikombe igiri. Akirwo ndina kwira horo wa cai ndakwira mai. Mai ni kindu kia bata muno kunyua. Mai ni mateithagia irio gutwarwo thiini wa mwiri na thakame. Mai ni mateithagia irio mai ni kindu kia bata muno. Na ne kunywa mai plain uguo kunywa mai hare theory yo na andu ni mamirigagwo muno. Yes. Ati thiini wa cai kwina mai na hari kindu gitagwo insulin. Yes. Insulin ni dawa ingi nginya iteithagiriria maundu maingi muno thiini wa mwiri ku balance sukari koguo na maundu mangi. Riria wanyua waria kindu ni giakinya nda ni irekagiririo. Yes.
koguo nĩ hotaga gũcensia atĩ nĩ wanyua kĩndũ ta cai rĩu ĩrekererio nĩgetha ĩthĩe tigithũkanie iria na indo iria ingĩ maũndũ ma mĩthemba ĩyo rĩu nyamũ ĩno nĩyo ĩtũmaga inũbati ũngĩkarora mũndũ wothe wĩna thĩna wa cukari thĩna wake ũkoragwo rĩ insulini-inĩ ĩtondũ nĩ ya wakithirio na nĩkĩo na harĩ mĩrĩre maita marĩa ũngĩrĩa ti gũtio atĩ kĩroko thaa thita na hwainĩ na njĩra nguhĩrĩra kuga ũngĩnyua maĩ matheri-rĩ ndĩintabiaga tondũ hatikĩrĩ kĩndũ kĩngĩ no maĩ koguo maĩ nĩ ngũrani mũno na maĩ marĩa me cai-inĩ kana uge ona wanyua njohi nĩ ũnyuĩte maĩ tondũ maĩ nĩ percentage ĩrĩa nene nĩguo yes ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno mwarimũ mũcio wĩgiĩ kwĩmenyerera nĩ gũkomaga toro wa kũigana toro nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ na nĩkĩo Ngai ekĩrire mũthenya tũrute wĩra ũtukũ tũhurũke toro nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno gũkomaga toro wa kũigana ũiguaga mũndũ rauga atĩ we akomete mathaa merĩ sawa ndũrĩ sawa in fact in average gũtuĩka mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkoma 8 hours mathaa 8 ũgakorwo wĩ toro no rĩu rĩ ũrĩkĩnyua rĩ no rĩkoma rĩ mathaa ma toro nĩmo marĩagwo by the way mũno nĩ rĩrĩ nĩ entertainment na rĩngĩ ona ti entertainment kũrĩ ũguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩhe mathaa mega ma gũkoma ũgakoma mathaa mega ũkaigania toro ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcio wĩgiĩ kwĩmenyerera nĩ nginya gwĩthamba kũrĩa twerwo nĩ mũtumia hau atĩ arũme amwe matiethambaga you see nĩ rĩu mũndũ ũngĩ ararega gwĩthamba ma na nginya ti maĩ ma kĩraĩ no gũtonya shawa hingũrĩre mamũitĩkĩre ekumuthe oime no kaigua mũndũ ũrarega gwĩthamba atĩ magianaga na mũka tondũ ndethambaga athiaga rĩrĩa atethambĩte hwainĩ no rĩa tinda na thigino nginya magũrũ ona reke tũtige kwaria mũno kũrĩ mĩciĩ ĩtarĩ bafu handũ ũngĩthambĩra rĩu harĩa ũngĩthambĩra nĩ haha ũtukũ gwatuka woe maĩ ũthiĩ nja ũthiĩ na kĩraĩ nja nona handũ hau ona ũkĩendaga rĩngĩ nĩ ũgũkorwo ndũrĩ na no mwarimũ mũcio tondũ hau nĩho mũndũ ũcio ikaraga rĩ ũgĩthura harĩa ũgũikara rĩ ona ndũkĩrore necessary amenities tondũ no ngĩgĩthiĩ kĩbera kũrĩa gũkoragwo na flying toilet rĩ ithuĩ nawe to ũkũmenyaga nĩcio ciĩkuo ona ndirauga ũhoro wa gũkũ Nairobi ndirauga ũhoro wa mũndũ gwake nĩ gĩcagi nĩ kũrĩa kangĩma ndakĩte bafu na ndakĩte bafu gũtirĩ handũ akĩte atĩ nĩ atengete angĩthambĩra mũndũ ũcio akĩagĩria kũhũrwo iboko nyingĩ mũno nĩ athuri a nyumba 10 ũkwaga bafu atĩa ona kĩoro ngĩgĩthambĩra thangaraga tũgĩthambagĩra kĩoro no rĩu ona kĩoro bafu gwaka kĩrĩ makũnia mana na tũmĩtĩ tũna na kũrĩ kũndũ by the way gũtarĩ na nĩ kũndũ kũingĩ ta rĩu tũraria nawe nĩ andũ aingĩ mũno ndarĩ bafu koguo na njĩra nguhĩ ethambĩte maita maingĩ mũno wiki ĩmwe nĩ rĩmwe na rĩu mũndũ ũcio ndaremenyerera nĩ ekũgĩa na mĩrimũ ona athũngũ makiugĩte cleanliness is next to godliness ũtheru nĩ ũkuhĩrĩirie ũngai rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ andũ magĩtĩkĩre gwĩthamba andũ magĩtĩkĩre gũthera ona tũkuo tũhũrwo tũthere wega tũkuo tũhũrwo tuothe tũkahũrwo tũgathera wega ndĩrakorete athuri mena debate handũ makĩũrania atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega mũtumia kũhũragĩra mũthuri wake thuruarĩ cia thĩinĩ kana nĩ wega mũthuri kwĩhũrĩra thuruarĩ cia thĩinĩ au ona ndirona kĩũria tondũ rĩrĩ wethamba ũgĩthamba hwainĩ na ithe ndũgũkĩmĩhũra ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ athuri angĩ ona mũbuto rĩ nona haha kũrigania no rĩrĩ ahora mũcibi rĩ agũithie kĩbungo ohore nyororo rĩ mũbuto wĩharũrũkie rĩ arũgaga ta mũndũ auma gĩũthi-inĩ agatiga mũbuto wĩkũnjĩte hau wega ũkomete hau nĩ ũrona kũgũrũ gũkũ na gũkũ atĩ rũcinĩ no oke arũgame o hau atonyie agucie mũbuto wambate mũndũ ũcio weka ũguo nĩ egwĩthambĩte aya nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ wega mũndũ kwĩmenyerera mũno na gũtigĩrĩra ũtheru nĩ awĩkĩrĩra ũtheru nĩ kĩndũ kĩa bata mũno no ũtheru twarie nginya ũhoro wa kanua kwĩ mũndũ mwarimũ mũcio ũngĩũka gũkũheherera ũigue ta ũngĩũra na magũrũ na rĩngĩ nĩ mũndũ wa gũtĩĩka kũrĩ andũ naturally manungaga kanua na maadvaisagwo magaikara magĩciuaga akorwo nĩ ta chewing iria ikoragwo ikĩruta mint tondũ kũrĩ andũ naturally manunga ona ethambĩte atĩa no ndĩrenda gũkwĩra nderirwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe ũngĩthiĩ andũ arĩa mekaga tooth scaling ũthiĩ ũgathambio magego nĩ dentist gĩko kĩu gĩtũmaga kanua kanunge atĩ nĩ kiumaga kanua gaku gagathera na nĩ mbia nini mũno ũngĩthiĩ thibitarĩ cia thirikari gũthambio magego anga nĩ ngiri
na rĩngĩ ũkore ca rĩngĩ nĩ ĩrarũgamĩrĩra gũthambio magego. Ona cia mũingĩ ngwĩcia nĩ 2,000 ũguo. Cia mũndũ ũthiĩ ũgathambio magego mũndũ agathera nginya kanua. Kwĩ mũndũ ũngĩkũheherera irio iria ciothe ũkũrĩte acitue tũhũ na rĩngĩ ũkũrĩte ngũkũ na chips. Ũmũrie kaya kũrutaga thumu na kanua. Ona ndũngĩmũria ũguo tondũ nĩ ũkũmũhe gĩtĩo rĩngĩ nĩ mũndũ wa gũtĩĩka mũno ena thuti na tai. Yes. No kanua ti mũtheru. Yes. Ona njegeke kwĩ mũndũ ũngĩ guoko ũguo igũrũ ta rĩrĩa tugaga haleluya. Mũndũ wa guoko igũrũ ũguo. Ũkaigua ta ũkũra. Andũ nĩ mathere na njuĩrĩ cia njegeke nĩ cienjagwo Mwalimu Mucwe. Wonaga andũ angĩ mũndũ akwĩra guoko ũguo kona nginya njuĩrĩ cia njegeke ina nginya nguruthi. Ina makundo nĩ ta deadlocks. Ena rasta njegeke. Na hĩndĩ ĩyo nĩ enjete mũtwe nake enja nderu. Andũ nĩ metĩkĩre gũthera. Gũthera nĩ njĩra ĩmwe ya bata mũno ya kwĩmenyerera. Nĩ twakeria ũhoro wa nginya na kwĩhumba wega. Na kwĩhumba wega Mwalimu Mucwe ti kwĩhumba nguo cia goro. Wa mbere ndũkehumbe nguo very tight. Tondũ nguo ingĩkorwo nĩ irakũnyita mũno, nguo icio nĩ interfereaga na flow ya thakame mwĩrĩ-inĩ. If you dress very tightly, nguo icio nĩ interfereaga na flow ya thakame tondũ mĩkiha ya thakame ndĩkoragwo na kũrĩa mahĩndĩ-inĩ. Ĩkoragwo haha thĩ wa ngothi. Ũguo rĩrĩa wekĩra nguo irakũnyita mũno no interfere na flow ya thakame. Ona thogithi na iratũ kũrĩ andũ mekĩraga very tight. No irĩ kũhĩngĩca mũthiĩre-inĩ na finally nĩ irĩ kũhĩngĩca nginya flow ya thakame. Kwĩhumba ti kwĩhumba nguo cia goro, nĩ kwĩhumba nguo theru njega. Ona tũkuo twa raithi kahũrĩtwo bathi na gagathera. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga agĩkũragia nĩ ya mbei cigana. Twagũra nguo ũndũ wa mbere twĩkaga nĩ kũruta mbei. Ũguo niĩ ndirauga andũ makagũre nguo cia goro. Na ndirauga akwa wĩna mbia ndũkagũre. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno Mwalimu Mucwe nĩ kũmenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ wa kĩmeciria. Ũgima waku wa meciria nĩ wa bata mũno. Na ũgima waku wa meciria ũmenyagĩrĩra na maũndũ marĩa wĩkĩraga thĩinĩ wa meciria maku. Maũndũ marĩa ũiguaga mathiaga meciria-inĩ maku. Maũndũ marĩa wonaga nĩ matonyaga meciria-inĩ maku. Ũkamenyagĩrĩra mũno nĩkĩ kĩu ũrekĩra meciria-inĩ maku. Andũ arĩa mekĩraga maũndũ mũgarũ, maũndũ negative thĩinĩ wa meciria mao, mũgarũ ũcio no nginya ũrĩkũhutia mũtũrĩre-inĩ. Nĩkĩo mũndũ agĩrĩirwo kwĩmenyerera na gũtwaranaga na arata arĩa maragia oro maũndũ mũgarũ. Ihinda rĩrĩa andũ marathiĩ makiugaga ũrĩa bũrũri ũthũkĩte. Na mũndũ ũngĩ arakwĩra bũrũri nĩ mũthũku no wamũrora ma ukona nĩ kũmũthekithia aramũthekithia. Nĩguo. Na andũ angĩ gũtarĩ ũndũ mwega monaga wa mũndũ. Aria cia Mucwe aragia oro ndeto njũru. Nĩ Fidelis nĩ ndeto njũru. Nĩ cia Ciro no aririe ndeto mũgarũ. Aragia oro ndeto njũru cia andũ arĩa angĩ. Aria cia thirikari ndarĩ wega wayo akona. Aria cia makanitha rĩu matuĩkire ma biacara. Kũu no mbia irutagwo. Gũtirĩ itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩathũkire. Ndarĩ kaũndũ kega koimaga kanua-inĩ gake. Na wĩmenyagĩrĩre mũno gũtwarana andũ a mũthemba ũcio tondũ ndeto icio mararia nĩ itonyaga meciria-inĩ maku. Na hĩndĩ ĩyo arauga ũhoro wa makanitha nderĩgĩte. Ona akĩrĩgĩte ku. Na hothete mũno ahothaga kĩbaũ na ikagia kunjĩte ngundi biũ ndakanone wa gũithia. Tondũ na angĩmenya ahotha kĩbaũ nĩ thoni. Tondũ eciragia arahotha ikarĩyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwega mũno wa bata Mwalimu Mucwe nĩ kũ-avoid harmful substances. Andũ arĩa manyuaga thigara na njohi iria tugaga ciũraganaga, iria ciũragaga nginya ciĩga. Ũiguage mũndũ nginya kũgũrũ na ũmenya kũgũrũ nĩ kũrĩ ihĩndĩ, nĩ kũrage nĩ ũndũ wa kũnyua njohi cia ibango. Mũndũ akanyua thigara na nĩ aramenya yathio gũthũkia mahũri. Ndĩrĩ kĩndũ ona kĩmwe ĩramuongerera. Angĩrũgamia mbere ya andũ. Kuma ndanjia kũnyua thigara ndaithĩkĩte ona. Gũtirĩ no mahũri make athũkagia. Na arĩa manyuaga ndawa cia kũrebia tanake aitũ na airĩtu aitũ matukũ maya akĩhenia atĩ nĩ akũigua hai. Kũigua wĩ hai Mwalimu ũrĩ gũgũcoka gũgũteithia na kĩthutha-inĩ thutha wa kũigua wĩ hai. Nĩ gũtuĩka mũndũ kubabu, mũndũ ũkũnyua ndawa icio na anyue njohi icio njũru itangĩgũteithia, imenyere mwĩrĩ ũtuĩke ndũrĩ ũndũ ũngĩka ũtacihũthĩrĩte. Ciohaga mũndũ ũkombo. Ũgatuĩka ngombo ya kĩndũ kĩu na nĩ kĩndũ gĩtangĩgũteithia. Njohi icio njũraga ni Mwalimu Mucwe, mũndũ atangĩnyua ndangĩkua. Mũndũ atangĩnyua ndarĩ hathara ngiuga ndĩna hathara mũno ndinyuĩte njohi cia kũragana. Na nĩo matũmaga andũ aya mendagia thumu, arogi aya mendagia ndawa icio. Tondũ andũ acio enyewe nĩ oragani. Na nĩ andũ akĩũnũhu.
nonaga indo iria ithondekaga thumu nyamu icio yes ate nginya ingĩ ithondekagwo na ndawa cia mocarĩ iria imenyagĩrĩra mĩĩrĩ ndĩkanunge ndĩgabuthe ndawa ĩyo mũndũ agathiĩ agatukania na indo ingĩ athondekere andũ njohi ya raithi mũndũ akemenyerera thĩinĩ wa mwĩrĩ wake gũtigatonye indo icio cia kũgera mwĩrĩ wake ngero yes mwarimu mũcio mwĩrĩ ũyũ wonaga mũndũ enaguo ta ũyũ wakwa niĩ nĩ njũĩ mwĩrĩ ũyũ noguo wakwa na ndirĩ ũngĩ mĩĩrĩ ĩno ĩngĩ yothe ĩnene mwĩrĩ waku no ũcio na nĩguo tondũ tarĩ urĩ ũngĩtuĩka ndagĩka ici tũraria nawe wĩna mweke wa gwĩciria maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ na marĩa ũngĩka no tangĩka tondũ wĩna ũgima no ũngĩhĩtia ũrware hĩndĩ ĩyo ndũrĩ ũndũ ũngĩwĩciragia o tiga mwĩrĩ waku nĩguo maũndũ maya mangĩ mothe nĩ mathira no mwĩrĩ waku na nĩwona mwĩrĩ waku yes ona no wage kũrwara ũrĩa kwĩragwo kũrwara mwĩrĩ wothe nona kara ka mũira he mũtumia mũrata witũ mũno watũhunjĩirie ũhoro ũcio wa kara ka mũira atĩ kara ka mũira gatwaraga mwĩrĩ wothe thibitarĩ kara igego na nĩ rĩmwe rĩtwaraga mwĩrĩ wothe thibitarĩ athiĩ ũgaikara na ũkara raini mathaa merĩ nĩkĩ nĩ igego rĩaka atĩa rĩmwe kara ka mũira ga kũgũrũ kana ga guoko mwĩrĩ mũndũ ekwendwo akemenyerera tondũ maũndũ macio makĩrĩ ma bata ũndũ ũrĩa ũngĩ wa nĩ wega tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka macio mangĩ kũringana na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera na mũno makĩria ona hau ha mĩrĩre no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrĩkaga. Good morning. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car, now insurance is due. What? Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy ko slow, invoices bado hazijalipwa, ndaisota aje. Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Hybrid Seeds and Seedlings Center nĩ ataramu mohĩgĩrĩire harĩ ũciarithania wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia waru ta Shagi, Wanjikũ, Unica, Sherehekea, Tigoni na ingĩ nyingĩ. Oho nĩ akũria a mĩũngũrwa ya mboga ta Victoria, Gloria, Proctor na Broccoli. Ũngĩenda kwaranĩria nao hũra thimũ namba 0769 529 449 waranĩrie na Njeri kana ũmacerere kũrĩa mwena wa Nyondia na Naivasha mũgũnda-inĩ wao. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra ciana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũcakaya wongerereku wa ciĩko cia ciana kũhahamwo honge cia kwarahũra wonjoria kwamũkĩra igai rĩrĩa inene makĩria harĩ bajeti ĩrĩa ĩrathomirwo na arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũregana na itanya rĩa thirikari rĩa gũcenjia mũtaratara wa marĩhi. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Thaa igĩrĩ ndagĩka nĩ 34 nyambe ngũmenyithie ũhoro wa Wigo. Wigo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga nĩ app ĩrĩa ĩngĩtũma wĩra waku ũkorwo ũkĩgacĩra mũno. Na hangĩaria ũhoro wa wĩra waku nĩ wĩra wa transport. Rĩngĩ nĩ ũkoragwo na ngari ĩrĩ nini kana ĩrĩ nene
na mawira riu maringanaga na kana hihi ni wigacĩrithitie muno makiria mitambo-ini. Riu haha hena app itagwo Wingo, na nigetha uingire thiini wa app ino ya Wingo uguthii haria thiini wa Google Play Store uingire download Wingo app, na Wingo yandikitwo WEEWEEGO, na hau ni ukorwo riu waingira. Ningi no ukorwo ukiingira na njira ya SMS, wandike kiugo Wingo WEEGO utume kuri 20425. Wona warikia gwika uguo ni ugukorwo uingirite thiini wa Wingo. Uyu toguo uhoro ni amu ni hari na uria ungitonya thiini wa supermarket utagutinda ukiuma gwaku mucii, na ha ukorwo ukigura indo na njira raithi muno. Neno itagwo Citizen Duka. Oya thimu yaku hinye *47 ukoya thimu yaku hinye *487*5# no korwo ni waingira thiini wa Citizen Duka. Ni wega nguririkania ningi kindu gigwitwo Rebesa ikuo, na ni waigua muthenya wa muthi ni njiteire mundu gwitwo Karo, akoragwo wa Karowa, ni wa kuria mwena wa Ngurubani, kou ni kuria mwena wa Mwea, kuria itura ritagwo Murubara. Hau niho warutagira wira. Andu a Murubara ni njui ni moi, na ni mumui ucio, na ni ahotanire ciringi 100 ria mbere. Riu ningi ithaa riri githira 100 ria keri, na hena ciringi milioni 1. Ugwika atia? Uguthie tari uria uhuraga thimu uhinye *272*1#, *272*1#. Ni haguka na kanyamo karia gagukwira wikire pini yaku hau. Ikira pini ni waingira thiini wa draw. Ni hindi cihandite thaa 2:37 Wandaro ni ugeithangitio. Thengio. Ni undu ni andu matiganite. Yes. Ndageithika muno. Ona kuri maundu tugithia na mbere tunyitite. Tariu cucu wa Fidelis ri. Yes. Uria Fidelis atuitwo ri. Cucu Fide. Etagwo Wangari Maathĩ, Miriam Wangari Maathĩ. Wa kuria mwena wa Gaitete. Gaitete ikoragwo kuria Ndarugu Gatundu. Niguo. Ni itura ritagwo Ndarugu. Ndui hari Ndarugu ya Kianda, na kuria rugongo biu ni kuri Ndarugu. No nginya rwi rukorwo he haria rumite. One ringi ngwirui-ini ni ahurukite. Pole kwi family. Ni ahurukite mutumia ucio. Ni mutumia urai na miaka karundo, na kuria kwao ni Gaitete. Netagwo Miriam Wangari Maathĩ. Ti Maathĩ. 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 Ni Maathĩ. Ti Maathĩ. Ni Maathĩ. Ndona Fide tarauga ni Maathĩ. Ni Maathĩ. Aya Maathĩ. Maathĩ. Tatiga Fidelis we atwire tondu. Fidelis. Yes. Cucu wanyu etagwo atia? Twitagwo mbari ya Mathe. Ritwa riu ni rihingicaga andu muno. Ti Maathĩ na ti Maathe, ni Mathe. Kwi ona marikagia makauga Mathenge, no ni Mathe. Ni ritwa very unique. In fact, ni ngigwa mundu witagwo Mathe handu hothe thiini wa bururi wa Kenya, ni menyaga ucio ni wa mbari itu. Twitagwo mbari ya Mathe. Mathe. Koguo cucu ni Miriam Wangari Maathĩ. By the way, no ndie ndaigua ritwa riu maica-ini. Ritwa riu ni kuri maritwa ma mbari. Yes. No ngitwiria muno maritwa mamwe ta macio matuanagwo na gitumi. Mathe. Mathe. Tariu niiri. Yes. Muthuri uria nduitwo ri etagwo Mungai. Na Mungai ri. Yes. Ritwa ringi riake ni Ngirita. Ngirita. Yes. Na tukiumite haha Ngeca kwa andu metagwo mbari ya Njuguna wa Ngirita. Nu naigua he maritwa andu me maritwa meri.
Fafeta gwo Ndaro na Ndaro nowe wa Weru. Riu ri ona ni gwenda tuke hari wa Ndaro. Wa Ndaro riu niwe. Riu Fidelis. Yes. Ati bare ya mathe. Bare ya mathe. Na ndana twira cucu wa kahurukio ri. Cucu wa kahurukio muthenya wa Aramithi. Yes. Kou mucii Gaitete. Niguo. Na ni turagicokeria Ngai ngatho tondu ni arahete cucu miaka mingi. Tumutaragira kindu miaka 95 hau uguo ni mutumia uraikarite miaka mingi na miaka itari na miaka quality niguaga utoro uria tugaga quality utari na mirimu utari na ki so ni turacokeria ngatho ni undu wa utoro wa cucu ndi hega muno uguo bare yothe ya mathe haria hothe mari tugakiuga Ngai athii na mbere na gutumiriria ndi wega muno muno no akigua riu uhoro ucio ndaigua na ni wega riu Ngai agithi na mbere na kumomiriria na kumahe hinya ona tukuga atiriri ona thikiriria itu acia ngi othe andu mehereirwo ni andu ao ri Ngai arokitikira kumahe hinya na akimomiririe magithie na mbere ni wega ringi hihi maritwa macio ni marehe maundu maingi ni kuri andu aingi muno muno maranyandikira SMS ati maringanaga ngana ki tari wona ndagitari Muraguri aranjira ritwa riake hasa ni Kaboi. Haya ni Kaboi. Ndagitari Muraguri akoragwo ari ndagitari kuria mwena wa Kirogo na aranjira nderetio ni njega nawe wanjira Ndaro niwe wa Weru na niwe Angau hari ritwa ringi wagweta reke tuthie na mbere mwarimu na ndereti no wageithio ni Maritha Muthoni wa Elijah Karanja ri akugeithia Bishop Godfrey Kimani wa Calvary Temple Kikuyu ni akugeithia ni ndakwira uhoro wa wapa eguku he mutumia murata bitu witagwo Mrs Catherine Ng'ang'a nake ni akugeithia muno thiini wa ritwa ria Jesu aya othe maranjira geithia ona ndigiciragia amwe ni matuiguaga Njari Mbembe guku ni anjira ngoithie Njamba wa Makutano na mutumia murata witu muno wa Karanja to Mrs Karanja ene Karia Supermarkets makoragwo haria Dandora phase 1 Wambui wa Hina wa Pa maragire guku na Githua wa Koine na Njathi wa Iria kuma Fuani Peter Njugu na Ndungu ndagitari ndakuona he mundu wi haha ucio ndananjira ritwa riake aranjira wa hau harume ni uhoro wa ma atumia maamke wapange wazee nao wazee wapeane pesa ili wapangwe Samige Shenga thengio ndakuona Maritha wa Hosea ndakuona Charles Maji Mugo wa Bidani Esther Nyambura ucio ni mutungatiri wa ACK na ni ndona muthuri witagwo Njenga wa Kenya Power arauga ati tuhe Fidelis pole ni undu wa gutigwo ni cucu wao na Mr Jenga wa JK Stationers ni ndakuona Peter Kamondia ari othe mututhikiriirie Ngai aromwika wega na ni wega itakuriganirwo ni mundu umwe hari muthuri witagwo ona ti kumugeithia etagwo Kinyanjui wa Ndasi Kinyanjui wa Ndasi hao ni haria handu hetagwo Kamahoha na ni murimi muno wa matomoka hindi ndathire gwake anjirire ndari aga kuthikiriria tabarire eno muthenya orono mwe wow beautiful orono mwe na riu na ndi njui no athikiririe na ni muthuri wa bata muno ona mutumia yake akoragwo ari head teacher wa thukuru fulani itararirikana wega ni riko na matiaga guthikiriria thengio andu aria othe matuthikagiriria Ngai amurathime tondu mitambo ni meingi muno no mugathura gututhikiriria mutungatiri witagwo Reverend Musa Karioki kanda wa PCA atuthikiririe muno na mushiri wa Toyolex ona Wilson Kimori na Sara sister ya Reverend Timothy Kamau ari othe mututhikiririe rathimo ina mwiko wega ni Jehova mwarimu mucwe ni ndenda guthie na mbere na kwaria horo uyu wa kwimenyerera tondu uyu ni umwe wa maundu maria mabata muno megie gutuma miturire itu igacire taru njeragiria ciana andu ethi ngamera aciari aku no makwende muno na mende muno gugwika maundu mega magutware cukuru ya goro uheo kiria giothe urenda no by the end of the day ungikorwo we mwene ndukwimenyerera maundu macio mothe no mage kiene uguo nginya ciana citu igathomithio uhoro wa kwenda kwimenyerera wene thiku ici kwina mawaganu maingi muno twari uhoro wa drugs haha cingihite gukira mbere ndironire ka video ndiratumiro ni mundu airetu a cukuru mena uniform ya cukuru mena birthday no ni bangi maranyua muiretu uria wina birthday anetwo muthogoto wa bangi arigicirio ni aria angi makimuinagira happy birthday akigucagia muthogoto wa bangi na mena uniform ya thukuru maronekana nginya mothio na matiraconoka moetwo ka video
nĩ kwaga kwĩmenyerera. Mwana ũcio wemenyeria kũnyua bangi, ndĩrĩ kĩndũ ĩramuongerera ona kĩ, ndĩrĩ value ĩramuongerera mũtũrĩre-inĩ wake, no nĩ etonya thĩna-inĩ ũkabatara kũrutwo na njĩra nene mũno. Yes. Gũtwarwo rehab, kũhũthĩrwo mbia nyingĩ, atĩ nĩgetha mũndũ ũyũ arutwo bangi ĩyo eĩkĩrie thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ kwaga kwĩmenyerera. Waganu maingĩ mũno marĩa mokĩte thikũ ici ma LGBTQ, Yes. lesbianism na gayism, no mũndũ kwaga kwĩmenyerera agĩtĩkĩra gwĩtonyia maũndũ-inĩ ta macio. Nĩ ũndũ ũcio njĩra cia kwĩmenyerera ikĩrĩ kuona nĩ nyingĩ, na njĩra ĩngĩ ya bata mũno ya kwĩmenyerera mwarimũ mũcio itangĩtigana thutha nĩ ya kũruta wĩra na kĩo. Yes. Rĩrĩa rĩothe waruta wĩra na kĩo, ũtuĩkaga mũndũ independent, tondũ Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. Wĩra ũcio ũraruta, ona Mũgĩkũyũ nĩoigĩte kagũrũ karĩa ime gakĩrĩte ke mũhu. Yes. Na makoiga mumagari-inĩ wa kĩ? No njũa igĩrĩ. Yes. Tondũ hĩndĩ ciothe kumagara nĩ ũndũ wa bata. Tugaga ona ciakũrire wacio mũgũnda itiamũkorire toro. Na nginya Biblia ĩkoiga kĩgũta kĩimwo gĩa kũrĩa na gĩkue. Ona harĩ handũ ndĩciaheragwo thiĩ harĩ thigiriri. Ĩni thĩinĩ wa thimũ we kĩgũta gĩkĩ. Yes. Thigiriri ndĩkĩrĩ mũthamaki. Yes. No nĩ ĩigagĩra tũirio twayo. You see? Na wacirora ũkona ciĩ very organized. Na by the way ndũngĩkora thigiriri aido. Ndiĩ ndona thigiriri ĩkomete. Is always working. Ĩni ikoragwo ikĩruta wĩra na itirĩ mũthamaki. Na itirĩ hakiri, ihũthagĩra instinct. No we mũndũ wĩna hakiri ũikare hau wĩ aido, ona wĩra ũrĩa waheo ndũkwenda kũũruta na kĩo. Ũkwenda kũũruta tarĩ wĩra wa ngĩthi ũngĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩra no nginya, njĩra ĩngĩ ya kwĩmenyera nĩ mũndũ gwĩtĩkĩra kũruta wĩra. Mwarimũ mũcio ndakwĩrire Ngai nĩ mũruti wa wĩra. Yes. Arutire wĩra thikũ 6, thikũ ya 7 akĩhurũka. Yes. Ona ũmũthĩ ũyũ Ngai arutaga wĩra every other time. Ngai ndahurũkaga. Yes. No arutaga wĩra wa gũtũmenyerera na marĩa mangĩ mothe. No we ũkwenda gũikara hau wĩ aido, kũruta wĩra nĩ njĩra ya bata mũno ya kwĩmenyerera. Tondũ wa mbere ndũgũtuĩka mũhoi. Yes. Ũgũtuĩka mũndũ independent na wĩkage ũrĩa ũkwenda na mbia ciaku iria wona. Yes. Tondũ mbia cia kũhoya itingĩkũiganĩria mabataro maku mothe. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ etĩkĩre kũruta wĩra na arute wĩra na kĩo. Na waheo wĩra ũrute, totakaruta rĩngĩ. Tũraragia mwarimũ ũcio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhoro wa being different. Yes. No ũhate handũ mwarimũ mũcio na nĩ wĩrĩga kũgweta ũguo. Atĩ nginya andũ moka handũ hau makoiga mũndũ ũrĩa wahata ũmũthĩ handũ haha nĩ hahatwo mũhatĩre wa igũrũ mũno. Na no kũhata wahata. Yes. Ũkahata nginya andũ makona nĩ wahata na mũhatĩre wa mwanya. Atĩ haha nĩ harĩ mũndũ wahataga. Very good. Yes. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩra wĩkĩrĩrwo mũno ĩta njĩra ĩngĩ ya kwĩmenyerera. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno nĩ kwĩ appreciate we mwene. Ũgakenaga nĩ ũndũ woguo Ngai akũmbĩte, ona kwĩyenda. Na hau ha kwĩyenda nĩ hakenia Maritha wa Hosea mũno, atĩ kwĩyenda ũkaiguaga nĩ ũreĩka tũũndũ twega tondũ nĩ wĩyendete. Jesu oigire atĩrĩrĩ, wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Na tũkĩaria nĩ ngũkwĩrĩte ona andũ angĩ maremagwo nĩ kũheana wendo tondũ ona ndakĩũrĩ. Ndeyendete, ũguo ndarĩ wendo angĩheana. Ndũngĩheana kĩrĩa ũtarĩ. Wambe wĩyende, ũguo wĩyendete wende mũndũ ũcio ũngĩ. Wĩyendete 50%, nĩ ũgũkĩhota kwenda ũcio ũngĩ 50%. Nĩ wĩyendete igana kwa igana, no ũhote kwenda mũndũ ũngĩ igana kwa igana. Yes. O ũrĩa wĩyendete wende mũndũ ũcio ũngĩ. Na ũhoro ũyũ wa kwĩ appreciate mwarimũ mũcio nĩ ũhoro wa bata mũno wĩgiĩ kwĩmenyerera. Ona ũngĩaga mũndũ ũgũkwĩra nĩ wahata wega, to twarie ũhoro wa kũhata. We mwene warora thutha harĩa ũkũhataga. Ũkoiga na handũ hau nĩ ndahata wega. Na ũndũ ũcio nĩ ndawĩka wega na kinyi. Nĩ ndakima wĩra. Ĩni ndaũtukũra wega ta wega. Yes. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno nĩ self acceptance, kwĩĩtĩkĩra. Nĩ njĩra ya kwĩmenyerera kwa bata mũno. Ũngĩaga kwĩĩtĩkĩra, ũgũtũũra ũgeragia kwĩgarũra. Ũgũtũũra ũgeragia gwĩcenjia. Na ũrĩa Ngai akũmbire nĩguo onire wagĩrĩire. Ngai ndangĩatũmbire ithuothe tũhanaine, no nginya angĩatũmbire tũtahanaine. Gũkorwo tũtahanaine ũguo gũtũmaga thĩ ĩno ĩtuĩke njega. Tũkahotaga kũ-identify, ũcio nĩ ng'ania, ũcio nĩ ng'ania, ũcio nĩ ũrĩa ũngĩ. Ũcio nĩ mũthuri mũrata wakwa twĩtaga Gathere. Ũcio nĩ mũthuri mũrata witũ twĩtaga Frank Mwangi, ithe wa Njeri. Yes. Ũcio nĩ mũthuri twĩtaga CP Mwangi. Mũthuri wa mũrora ũguo tũngĩhana na ithuothe mwarimũ mũcio eri.
ona tũngĩkĩmenyekaga naki ĩtũhanane ta ng'ondu cia nuthu. Yes. No rĩu andũ aingĩ matũraga mageragia gwĩcenjia. Kwaga gwĩcenjia kũu nĩ kwaga kwĩmenyerera. Nĩ ta kũrega nyũmba ĩyo Ngai akũmbire ũikarage thĩinĩ wayo. Ĩtagwo we. Ngothi ĩno wonaga mwarimũ mũcio we nĩ nyũmba Ngai atũheire. Mwĩrĩ ũyũ witũ ũikarage thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Nĩ kũrĩ andũ makĩregaga ngothi ĩyo Ngai akũheire. Nyũmba ĩyo Ngai agwakĩire mũndũ akamĩrega. Na thĩna wa kũmĩrega nĩ atĩ ndũrĩ ĩngĩ ũngĩaka. Ona ũndũ ũramĩrega ndũrĩ kũndũ ũkũruta ĩngĩ tiga ĩyo. Wega nĩ wĩrute kũiganĩra thĩinĩ wayo na kũmĩtĩkĩra. Ũkeĩtĩkĩra. Rĩrĩ iniũrũ nĩrĩo rĩakwa o ũguo rĩ iraihu rĩrĩ nĩrĩo ũkarĩtĩkĩra ũguo rĩrĩ. Maya nĩmo maitho makwa o ũguo marĩ. Gaka nĩko kamwĩrĩ gakwa atumia arĩa angĩ nĩ atungu angĩ nĩ araihu niĩ na niĩ ndĩ na kamwĩrĩ ta gacirũ ũkeĩtĩkĩra. No ũhoro ũrĩa wa magegania o ũguo mũndũ ũcio ahana onaga mũndũ wa kũmwenda. Mũndũ ũtũire acaragia mũndũ hana ũguo. Tondũ Ngai akũmbire na akĩũmba na akĩona nĩ warĩka na nĩ wagĩrĩire. Ũrĩcemanio na mũndũ ũrakwenda ũguo hana. Nĩkĩo ũkoraga mũtumia mũraihu to ngĩtwĩrĩgĩte kwĩrorera ka video ka andũ mainaga handũ kĩgoco. Mũtumia ũcio na ndararũga no na arĩa mararũga matiramũkinyĩra gĩthũri. Nĩ mũraihu arona andũ othe na ndarĩ kanyamũ akinyĩte. O ũguo mũraihu agacemania na mũndũ ũcaragia mũndũ mũrai. Tondũ nĩ mwega na akarĩka. I am fearfully and wonderfully made. Iyo nĩguo rũbuku rĩa thaburi rĩtwĩraga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimu mũcwe. Nĩ mũndũ kũmenyerera ũgima wake wa mwĩrĩ. Taking care of your health. Tiga kũiguaga nĩ warĩo nĩ mũtwe ũgatengerera tũpanado. Mũtwe ona nĩ moigaga maumivu ya kizidi muone daktari. No nĩ ũgũkora mũndũ ũnyuĩte ndawa cia ruo akanyuaga nginya wiki. Atarĩ athiĩ kuona ndagĩtarĩ. Tondũ anyua ruo nĩ rũranyihanyiha. No ndawa cia ruo ihinya nĩ ta gũkunĩka ikunĩkaga thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tondũ ruo rũu rĩ rũrakwĩra he kaũndũ gatarĩ kega. Nĩ ta ngari ĩkĩnegena. Ũngĩigua ngari ĩkĩnegena rungu mwarimu mũcio we ũmenyaga ngari ĩyo ĩna gathĩna. Ngari ĩyo ĩ kĩndũ kĩrenda kũrorwo. Nawe ũngĩigua ruo mwĩrĩ rũkwĩraga hena kaũndũ kenjĩra. Ũngĩigua mũtwe nĩ ũkũrĩire mũno hena kaũndũ kenjĩra. Tiga kwĩmenyeria kũnyuaga painkillers ũtegũthiĩ thibitarĩ. Ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa bata. Tondũ ũngĩaga kũmenyera ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ ũkũremwo nĩ kũruta wĩra, nĩ ũkũremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa wĩkaga, tondũ ũguo nĩguo mũrimũ wĩkaga. Ũtuaga mũndũ grounded. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wega mũno kũmenyera ũgima waku wa mwĩrĩ o ũrĩa wothe ũngĩhota. Njĩra icia tũkũgwetete cia kũrĩa wega, gwĩthamba, kũmenyerera meciria maku, ciothe icio rĩ nĩ njĩra cia kwĩmenyerera. Nderwo nĩ mũthuri wĩtagwo Mr. Kuria. Atĩ arĩgĩte gũkinyĩra mũthuri mũrata wake akĩmũhe lift. Amũhe lift acokire gũkora mũthuri ũcio nĩ mũrĩu. Aratararĩka njohi na kwerũrũka kũu ngari-inĩ akaigua tegũtahĩka. Na nĩ aranunga thigara tondũ nĩ oka akĩnyuaga. Rĩu hau ona ti mũno. Anungĩte thigino kuma njegeke na nginya iratũ thĩinĩ. Oragia rĩ cukari na gĩikũrũkia icio cia ngari ciothe. Na arĩ kũgĩa na rĩera rĩega. Njĩra ya gũthera tuuga nĩ njĩra kũmenya ũgima waku wa mwĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimu mũcio wa kwĩmenyerera nĩ gwĩkua na njĩra ya gĩtĩo. Mũndũ mwendwa nĩandĩkĩte akauga atĩrĩrĩ, I'll show you how I like to be treated before you treat me the way you like. Mũndũ wĩhete gĩtĩo mwarimu mũcio nĩ mũndũ wĩmenyagĩrĩra. Nĩ njĩra ya kwĩmenyerera, kwĩhe gĩtĩo na kwĩhe value. Ũkamenyaga we wĩũ. Ndũramaka nĩ ũrĩa andũ maroiga ta atĩ nĩ wĩyũĩ we wĩũ nĩ wĩhete value. Na ũndũ ũcio mwarimu mũcio wa ũrĩa wĩkuaga nĩ ũndũ wa bata mũno. Gwĩkua gwaku na gĩtĩo ona ũtarĩ kĩndũ no gũtũme andũ monage ta wĩ millionaire. Nĩ ũrĩa wĩkuaga. Ũgatonyaga handũ andũ makauga rekei tũgeithio nĩ mwarimũ tondũ mwarimũ nĩ okire, mũthuri ũyũ nĩ mwene wa gĩtĩo. He mũthuri nyendete mũno wĩtagwo Bishop Charles Muchene Muturi, the 6th Bishop of Mount Kenya South wa Anglikani. Mũthuri mũrata wakwa mũno Bishop Charles. Na geithĩke arĩ harĩa arĩ. Nĩ mũthikĩrĩria witũ oma. Mũthuri ũcio reke ngwĩre ona kũingĩra ũguo handũ ona atarĩ na kara ya bishop. Nonaga he mũthuri waingĩra. Ũgwĩkua tu na gĩtĩo andũ makona ĩ kweli. Ũrĩa wĩkuaga nĩ ũndũ wa bata mũno. Na nĩ kwĩhe no njĩra ĩngĩ ya kwĩmenyerera. Tondũ ũguo wĩkuaga nĩguo andũ makuonaga with respect and dignity.
ti gutonyaga handu andu makaugaga ati heka mundu goka ona wina mwiri munini na utonya handu ukona andu marorana ikare ko uyu ari wewe oguo tu ni undu uria wikuite we mwene walking with confidence you see ugekaga maundu na umiriru gwikua na gitio ni njira ya kwimenyerera ya gutuma andu magutambure yes mwarimu mucio ni wega kugweta atiriri ni wega gwikenagia we mwene kwethaga maundu maria makuheaga gikeno ita njira ya kwimenyerera look for things that make you happy tigaka gwethaga maundu magukuhe stress rigi ukamenyaga niki gigukenagia no riu thina ni atiriri andu angi tondu na nitukwaria nginya horo wa self awareness ita njira ya kwimenyerera mundu ungi ndoi nginya akenagio niki na arakaragio niki no wagirwo ni gukorwo wimenyete ukamenya maundu maria magukenagia na hindi iyo gacaragia maundu macio makuheaga gikeno ukamathaga maundu mau magutuma ugia na gikeno tondu gikeno giaku gutire mundu ungi ugakena on your behalf ungirega gukena gikeno giaku gutire mundu ungikena handu haku toria mwarimu mucio ingithie handu ngore hagikwo kaundu njuge rekei ndugamire mwarimu mucio gikeno ni giaku mwarimu mucio nowe tu ungikena gikeno kiu na kwima gikeno ni kwinyamaria muno yes ni undu ucio ri mundu ni agirwo ni kwimenya na agakimenya kiria kimukenagia na akamathaga maundu mau mamukenagia ona Biblia he handu yugaga macaragia ithayo ona kuthingata geragia iguikarania na andu othe na thayo you see ni kugeria ni gucaria ona we caragia gikeno giaku maundu maria matumaga ukene wambe o mamenye nigetha ucoke o macarie tondu kiria mundu acaragia nikionaga niki ari wega mundu gucaria gikeno maundu maria mamukenagia tondu kiria ucaragia nikio wonaga ungitinda ugicaria mahitio kuona maingi muno no wega ngwete ati Michael Njogu wa Kibirigwi akenetio muno ni tabarire no hena mundu ungi wi haha uroiga ndungata urutani waku ni urajaka muno no gathondekera muturire thanks a lot geithia mwarimu mucwe na ugeithie Dr. Mureithi wa Kang'ara uyu etagwo Mama Njoki Ngatha ya Subukia hena mundu ungi ututhikiriirie nake etagwo uyu andikite ndaihui Wangari for over 96 years amapokelewa na Maraika Biguni acio ni andu matigitwo ni umwe wao na andu makire ingi ni nginya Musaimu aranjira kuria Gicofu andu ni maratuthikiriria muno na ni wega uguo he mundu haha aranjira etagwo John na ni ndakuona andu na ingi nginya ni ndona muthuri wi haha witagwo Muthe Njogo yes Muthe Mwangi Njogo na ari othe mututhikiriirie ona hari mundu witagwo Ciro wa Ciana akoragwo Kienyaga ajira ngugeithie Ciro wa Ciana Shebesh hari mundu ungi witagwo Castan ari Njoro hari mundu ungi wanjira ino ucio wanjira na ni wega ndikariga aya no ageithio ni wapa yes no ageithio ni Kigoci wa Waimiri Sara wa Kameme guku ni ndona mutumia witagwo nyina Ciro wa Douglas guku arauga ati matuthikiriirie muno ni ndona nginya mundu tuthikire na andu othe maranjira geithia mwarimu mucwe na ni twakigeithika muno mwarimu mucwe ona ndona njamba itagwo Frank ona muhuri njorua wa Bisha ona he madamu itagwo Scholar aranjira nderetie kuo muno thengio muno Scholar riu ari othe please mututhikiriirie aria mwatuma ndumiri na aria mutanatuma thengio muno mwathani aromurathima mwarimu tukiaria uhoro uyu wa kwimenyerera ri yes ni wega ndikiririe na giki no horo no tugathi naguo na mbere kiumia giki kingi andu metagwo World Health Organization kiama gia thi kiogima wa mwiri yes maugaga ati kwimenyerera ni kunyihagia mirimu self care reduces diseases yes mundu kwimenyerera undu ucio wiki tu na noigwa ni kiama gia thi kiogima wa mwiri ti mundu kiumbe ni andu uguo ni undu mwikire uthuthuria ni andu ataramu yes na no ageithio muno ni Dr. Professor Paul Kefisho Matharau niwe ngukwiraga Matharau ni akugeithia muno Matharau niguo yes aya no wega kugweta atiriri riu ni twarikia the aim of self care is to live your best life ni hega muno muoroto munene wa kwimenyerera nigetha uture muturire mwega na mukinyaniru muturire mugaciru riu ri
ndauma haha ri yes ndiagithio mihango ya kawaida na no ngenete muno tondu arata ni mathiete na mbere gutuhoera muno mwarimu mucwe yes mutumia wakwa ndari arauma thibitari no akomete thibitari handu na nitukenete ni arata aria na andu aria mathiete na mbere gutuhoera na Joyce wakwa ni iguite wega ndina atumia mahurire thimu rucini thinacara yes moimete Eldoret matongoretio ni nyina wa Nyaga wa Filipo ati moka kumuona all the way from Eldoret ine wendo ucio yes riu Ngai akimarathime muno na akimeke wega namba yakwa ya thimu no iria na niwega kwira andu namba ino no ingiraga M-Pesa tondu ringi kwi mundu ungienda gukindumira kanyamu no ingiraga M-Pesa ni 0112 956 156 0112 956 156 Ngai amurathime na mwike wega gei na ihinda riega na muthie na mbere kwimenyerera nigetha miturire yanyu igacire. Asante sana ndeona thaa ithatu niwe no ihandite karara na Fidelis Wang'ang'a nake niwe uyu nioka gututhomera mohoro ni wega ngwire Fidelis akirikia guikurukia fida mohoro ni mathira ni ngugwitira ciringi 100,000 cia keri icoke irumirwo ni ciringi milioni 1 thaa 4 yatigaria ndagika 5 riu kuoya thimo yaku nigetha ongerie munyaka waku ogone wa umuthi uhinye uria huraga thimo ni star 272 star 1 hash ni haguka handu wikire pin yaku tondu ni raithi muno wahinya star 272 star 1 hash no handu haguka wikire pin uhoro ni wathira na ni waingira thiini wa draw yo umuthi nigetha hi wogo munyakane waku gwitire mbeca icio ndiragweta thaa ithatu ni weno Inoro mogene mutare Inoro Oroshine. Ruhonge rwa kurubuya ciana kaunti-ini ya Nyeri gucakaya wongerereku wa ciiko cia ciana kuhahamwo honge cia kwarahura wonjoria kwamukira igai riria inene makiria hari bajeti iri rathomirwo na arimi akahua Kirinyaga kuregana na itanya ria thirikari ria gucenjia mutaratara wa marihi. Twina makiria ma ciana 15 iria ciruteirwo wira ucio wa gukomwo nacio ni andu agima na rekei ndimwire ati andu aria makomete na ciana ici ni andu makoretwo moe ciana ici ni tondu ndungithie kwetua ati we ni mwoki urahoria ugacoka ugakorwo ni muturire waku uraiga hatikaini na andu matigage gutengerera indo cia wici no riu andu mahanite tari gucokio miaka ire ya tene ati utariheire kigeranio ndu mwana ndangekire kigeranio umuthi ungingatiro mwana thukuru ri ukuruta mbeca ku iyo ni system ya kuraga urimi wa kabua within our region. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro kumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa ithatu. Fidelis Wang'ang'a. Andu atatu ni matigirwo na nguraro njuru cia mwaki uria uhofaneirie rori ya maguta itura-ini ria Barnabas Pipeline kaunti-ini ya Naikuru utuko wa gukia umuthi. Mwaki utumukire thaa 8 haria rori ino ire na ingi ikwegemetio barabara-ini na ni mwaki utambire na gucina rori ingi ithatu na aria magurarire mauma kirinde-ini kia muingi aria meguthiete gukura cuma rori-ini yo mwaki wa horio no wakorwo ndukuhorete kaimana thiini riu maragithie na mbere na gutangikirwo thibitari-ini kuria mahanyukirio. Mwandiki witu Robert Wamaina araire akirumanirira na ndeto ici. Njitagwo David Macharia kuma Naikuru town na ni kumira mwaki mwena wa Barnabas na gwatuika mwaki no watuika wa kuhorio. Ni ngari cia thimo mwaki iria ciekinyirie na njira nene kuma mucine wa Naikuru na kambuni-ini ya maguta ya Kenya Pipeline undu umwe na kambuni-ini ya Comply gwitika mbu thutha wa ngari cia maguta gututhuka mwaki na gucungiriria mutino uyu. Moto imeanza saa 8 kama na dakika 5 hapo. So na saa hii ni saa 11 inaelekea na tunashukuru sababu hata kama kunaendelea hapa na pale moto imezima na tunashukuru sana. Ni mutino wanjiriirie thaa 8 cia utuku gutekumenyeka kihumo kia mwaki ngari-ini
ici kuona ciuma mukira-ini wa barabara thutha wa matereba acio kuhuruka thabari. Indi mutino uyu ugicoka kuguraria andu atatu thutha wa muingi kwanjiriria kuiya icunji cia cuma ngari-ini ici matekumenya thiini wa matangi ma maguta kuma na mwaki ungi ugwithegeaga. Haria hagia mwaki tugathikagiriria aria marutaga wira wa kuhoria mwaki ni tondu ndungithie kwetua ati we ni mwaki urahoria ugacoka ugakorwo ni muturire waku uraiga hatikaini tondu andu acio ni mathomeire kuria ni mathomeire kaundu na makamenya handu haraihu muno ona ngorwo he handu ngiteithia ri no amborore ucio wi mbere yaku ucio wina githomo kiuri haria angikwira haha no uteithie na andu matigage gutengerera indo cia wici tondu rikia giatuma ona mundu ucio wahia ni ndoria ni kindu kiria atengerera guthie gukura cuma ya mundu. Ugwati wa gututhuka kwa mwaki tena ria keri kugicungiriria tatu ya kuhia kuria matharirwo ni maabitha kuhoria mwaki kuma thirikari-ini ya kaunti ya Naikuru. Ndeto ĩyo ĩgĩcokia bũrũri mĩaka 16 kuria Kenya 130 makuĩrĩire mutino-ini toyo itũra-ini ria Sachangwan kilomita nini kuma kambĩ-ini ya wonjoria ya Salgao guku Naikuru. Akenya ni tukwenda twirute handu haraihu muno ni tondu andu ni mathie haria kwetua ati ni kuiya maraia cuma na mwaki ona ngoro ni uguturiete thiini wa rori thiini nao andu mathie kuruta mirango makiguraga nguniko no thutha mutheri thutha wa ukura nguniko ni mwaki tondu kuhoreire thiini ri hau niho mwaki ningi waripuka andu manyitwo ni mwaki. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itũra-ini ria Barnabas Pipeline kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Makiria ma ciana 15 ni ihamitwo kimwiri kaunti-ini ya Nyeri ihinda-ini ria mieri 3. Ni riboti ya kuguoyohia irutitwo ni ruhonge rwa ciana kaunti-ini iyo. Matura maria mehirwo ni ngero ici ari Witemere, Kiawara na Ngangarithi na obitha murugamiriri wa ciana Joseph Mburu augite ngero ici iratungio ciana nini cia tumwana gwata ciana cia tuiritu na ni riboti yukite riri uthuthuria ukoretwo githie na mbere kurumirira kuhahamwo na gucoka kuragwo gwa kairetu ka miaka 7 Tamara Blessing Kafura. Theuri wa Mbogo nwe uri na ici. Ciana no ithiete na mbere na kunyamario guku aciari amwe magithi na mbere na gukira na minyamariko iria ciana ithiete na mbere na gutungio ni andu amwe mari a family. Aciari marahitha maundu maya nigetha tugitire family citu itigathuke na gwenda gumwira u andu aitu nduri hindi ungihota kucaria mburi yaku yurite riria uramicaria na mundu uria umirite. Thiini wa kaunti ya Nyeri ihinda-ini ria mieri 3 mihituku ciana 15 nicio itungitio minyamariko ino na kunyitwo kia hinya matura-ini ma Majengo, Kiawara, Tetu na Ngangarithi makigumirwo ni ciiko ici. Tutige kuhithaga undu reke mundu akoma na mwana reke tutige kuga ni kumwagania aramwaganirie ni tuge mundu ucio arakomire na mwana na tutikahithirire mundu ona umwe. Tariu thiini wa guku twina makiria ma ciana 15 iria ciruteirwo wira ucio wa gukoma nacio ni andu agima na rekei ndimwire ati andu aria makomete na ciana ici ni andu makoretwo moe ciana ici. Mweneni wake DCC wa Nyeri Central Gonyi Maina akiuga makaburu na anini ao ni maguthi githomo mahote kugitira ciana ici kuma kuri ahami aya aria maratungia ciana minyamariko riria mweri-ini wa gatano iratungirio kairetu ka miaka 7 Tamara Kafura uria wanyitirwo kia hinya na akioragwo itura-ini ria Witemere. Maguthomithio nigetha machifu mamenye ati kuripo ni kuga atia na ni njira iriku mundu mangihota gutumira nigetha ciana icio iripitwo cione haki. Nake komishina wa komishoni ya wiganania Margaret Karungaru akiuga uyu ti mutugo wa Mugikuyu na athuri a kiama ni mabatie gucokia rui mukaro niguo mitugo ino itiganirio. Cifu negirirwo ni kumenya atiriri maundu macio ni migiro nginya umuthi na kunyita kana gaka hiri ugakoragwo urakanyita na guku thutha ri ucio ti undu aiguikaga Gikuyu-ini koguo cifu ndangiuga ati no muikare na Kangaroo Court athiete nginya ja ya mira ciake. MC wa guthukio bunge-ini ya kaunti ya Nyeri akiruta miario ota ino akiuga ceceni ciothe cia borithi na thibitari ibatie gukorwo na wabici cia kura riboti niguo kuhitana na thina uyu. Oho ni twa recommend okorwo ni ta thigari gukorwo na kikosi special oria tukoragwo na ta anti-narcotic group trained specifically ku na drugs tukorwo na group ego trainwo curricular kuria borithi nigetha makorwo makionio kuhandle SGBV nigetha na mundu athi ku report makoya evidence uria yagirire na magathondeka fairo uria yagirire nigetha na yakinya igoti-ini macira maya matige guteanira. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Mbogo. Mr. Speaker, the budget I have presented today has been thoughtfully prepared
to navigate the delicate balance of competing interests while adhering to our fiscal consolidation plan. The budget contains all that the government needs to do in every sphere of our lives. Tukonithania mwaka uyu ngimufatariza mekuhaica kulima riu ni 70% andu aria maikara matauni ni mategea mukulima kira maybe tungirora ni atiri minister uria wihori priority igite kunaku tondu mbeca icio maheo ti kuga ati mbeca cia githo cia kigeranio ni ciongererwo kiria kiratumite aciari mitwe hianete kuguruka. Budget ya mwaka uyu turaigira wa kigina wa 2025-2026 irongoreirie kugacirithia kioneki gia thirikari ya Kenya Kwanza gia kwarahura utonga wa bururi rungu rwa mubango wa bottom up, na ni kumana na ikinya riri imwe cia honge iria igukinyaniria kioneki kiu ta githomo, ugima wa mwiri gatagati-ini kaingi irathukiirwo igai nene makiria budget-ini yo ya muigana wa trilioni 4 na bilioni 200. Na ta uria mwandiki witu Sam Njuguna aratariria, ataramu maundu ma kigina makinyiriirie bata wa kwandandurwo kwa namba ya andu aria marariha magoti bururi-ini niguo gukinyaniria itanya riri. Bajeti-ini ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 na iria ni ya muigana wa ciringi trilioni 4 na bilioni 200 iria ikambiriria kurutithio wira kwambiriria tariki 1 mweri ukite, irerekeirie kigina kinene hari gukinyaniria tabarira ya thirikari ya Kenya Kwanza igi kwarahura utonga wa bururi na iria yuikaine ta bottom up economic agenda. The theme for this year's budget is stimulating sustainable economic recovery for improved livelihoods, job creation, and business and industrial prosperity. Ruhonge rwa githomo ari niruo ruramukirire igai riria inene makiria rwa ciringi bilioni 727. I have proposed an allocation of 1.7 billion for primary and secondary schools infrastructure. Kina kiria gikuhuthika hari kurugamirira mishara ya arutani, ngombo cia arutwo a mathukuru ma ngathi ya iguru, oro undu mwe na gukinyaniria githomo kia mathukuru ma muthingi na ma thekondari gitari marihi. Another 16.9 billion for scholarship for university students and 7.7 billion capitation and scholarship for TVET students. Ruhonge rwa ugitiri onaruo ni rungi ruragunikire hanene thiini wa bajeti ino rukiamukira igai ria bilioni 464 mbeca iria ikwerekerio hari kugacirithia motungata ma ugitiri bururi-ini, kugacirithia matharaita ma honge cia kiugitiri hamwe na mangi ma kiugitiri. I have proposed 1.2 billion for construction and modernization of national forensic facilities. Ruhonge rwa ugima wa mwiri na rurathukiirwo muigana wa ciringi bilioni 133.4 mbeca iria ikwerekerio kugacirithia motungata mathibitari-ini, gukinyaniria motungata ma urigitani wa murimu wa cancer gatagati-ini ka mangi. I have proposed an allocation of 8 billion to the emergencies, chronic and critical illnesses fund to be managed by SHA, and this has moved from 5 billion shillings in the current budget. Kuringana na thathauria maundu ma kiwonjoria magitariria bajeti ino irongoreirie kugacirithia utonga wa bururi, Ndagitari Steve Gachie ni muthathauri wa maundu ma kiwonjoria. Ungira balance budget kugathire ona mo mahuthiro makuri makorwo magitwana ona mbeca cio unganiti ogwo tuguthi bururi ni ukorwo wina thina munene. Kiria thirikari ringi ingihota gwika ni kugeria gwika kindu gitagwo tax base expansion, ni andu aya matarare haigoti mangihota gwikinyirwo. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, ni njitagwo Sam Njuguna. Riu tuthie kaunti-ini ya Kirinyaga kuria arimi a kahua magithitie kiene riandikithia ria thirikari ria gucenjia mutaratara wa marihi ma kahua. Arimi kuma thothaiti-ini ya Inoi maugite ikinya ria kumatumagira mbeca na njira ya imwe kwa imwe na njira ya thimu ni ikinya rikuraga thothaiti ciao, na mararagia hindi ya mucemanio wao wa o mwaka ta uria turamenyithio ni Johnson Muriithi. Oguo ni turoria thirikari na giteo kiingi muno. Okorwo ni marenda ndata ya murimi tumetereithie muba magurire andu migate matigatuite buri kithateguo nigetha muoka bari mukamera ni mukumabe kana mutikumabe ni mukamabe. Ni arimi akavua kuma thiini wa thotha ya Teino gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati makira na mubango wa thirikari wa kurivaga murimi wa kavua na njira imwe kwa imwe thuku ithano thutha wa kavua gakikwendio, guku makiuga au ni mubango wa kunina mathotha ya bururi-ini. Wi maundu megucoka mumire ni undu wa kurivwa mbeca na thimu. Kindu mwe kia mbere turi aruti ma wira me factory-ini
acio nĩ mabutwo. Kĩndũ gĩa kerĩ, mũrĩmi nĩ athira na kabũa yake nĩ athira. Tondu ndigwiciria andu eri kana athatu mangĩrĩbwo na M-Pesa macoke marete mbeca factory cia Kurani factory. Kwoguo magakureta mbeca ici nĩ kũmini we watua kabũa asa farmer wareta factory kabũa nĩ we ũgakwianĩkĩra ũke gũkũ mĩnanda-inĩ ũkue wige store. Kwoguo ndagĩka ya mũico ona nĩ ũkũminga wĩra ũrĩa ũkũruta. Makiaria thĩinĩ wa mũcemanio wa mwaka nĩ maraugire kabũa gakoragwo gakĩendio na ndora na wabata gũkorwo rĩ mũbango wa gũkorwo magĩtunyũkithio mbeca ciao, gũkũ makĩũria arũgamĩrĩri a society ĩno matikanyite mũbango ũyũ mbaru. System ĩno ĩraretwo nĩ minister ya kuga atĩ mbeca tume kũrĩa tũtwaragĩrwo bengi mbia citũ ũcio nĩ ũkora mũthenya tũtĩtĩkĩra. Twarwara tũguthũkaga bengi tũkoya 10,000 tũkoya 100,000 kũringana na kiurĩra mũndũ akĩte atĩa akathia akaruta bata wake wa thibitarĩ kũgerera wafadhili meitu. Ũmũthĩ ũngĩingatĩrwo mwana thukuru rĩ ũkũruta mbeca kũ? Nĩ hamwe. Kwoguo na njĩra nguhĩ tũragĩrĩ kuga ĩyo nĩ system ya kũraga ũrĩmi wa kabũa within our region. Na marũgamĩrĩri a society ĩno matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ONU Felix Mwai nĩ maraugire megũthiĩ na maoni ma mũingĩ. Nĩ kũmini gũtĩ mũndũ no mwa kabũa akabota gwĩka major projects ta gwaka nyũmba rambuda kũrĩbĩra mwana university iyo mambo yote haitawezekana. Ngiriboti Noro FM kuma thĩinĩ wa society ĩno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inoro rũcinĩ. Ja bũrũri nĩ atĩ kũraire nditimũrano makĩria gatagatĩ ka mabũrũri ma Isiraeli na Iran. Rĩrĩ mabũrũri maya merĩ mehĩtanĩire, Iran ĩkiuga nĩ nginyagia ĩkwĩrĩhĩria tharĩko ya Isiraeli ya mũthenya wa ira. Bũrũri wa Isiraeli ũratharĩkĩire imamo cia mbirarũ iria ikoragwo na matharaita ma kĩniuclear kũrĩa maroragire anene a mbũtũ ya Iran. Hamwe na arĩa maroragirwo nĩ mũnene wa mbũtũ ya mbirarũ Brigadier Mohammed Bagheri, Hussein Salami hamwe na anene a ũthuthuria wa science thĩinĩ wa iceceni cia gũthugunda matharaita ma kĩniuclear. Tharĩko ĩno ĩrarĩ ĩmwe ya iria njũru mũno kuma rĩrĩa mbara yatumũkire gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Na Prime Minister wa Isiraeli Benjamin Netanyahu akoretwo akĩenda gũtabania tharĩko teno, akiuga Iran nĩ thũ kũrĩ mũingĩ wothe wa thĩ. Augĩte imamo cia matharaita ma kĩniuclear cia Iran irarongoreirie gũtharĩkĩra na kũnina thũ ciao kĩmumu. In recent years, Iran has produced enough highly enriched uranium for 9 atom bombs. 9. In recent months, Iran has taken steps that it has never taken before. Steps to weaponize this enriched uranium. Brave people of Iran, your light will defeat the darkness. I'm with you. The people of Israel are with you. Ĩndĩ nayo Iran kũhĩtũkĩra mũtongoria wayo Ayatollah Khamenei augĩte ĩno nĩ tharĩko mekwĩrĩhĩria na njĩra ya ruo na mathũgũta maingĩ. Na Iran nĩ ĩrugũrĩtie tharĩko cia rĩera-inĩ ona gũtuĩka imwe ciacio nĩ irathatirio nĩ Isiraeli. Na nĩ tharĩko iria cirerekerio mũciĩ-inĩ wa Jerusalem ũndũ ũmwe na mũciĩ-inĩ wa Tel Aviv. Na tharĩko ĩno ya Isiraeli kũrĩ Iran nĩ ĩkũmithĩtio nĩ mabũrũri ta China, onaguo rũhonge rwa kũramata ũhũthĩri wa matharaita ma kĩniuclear thĩinĩ wa thĩ rũkiuga nĩ mũgarũ na watho gũthiĩ gũtharĩkĩra iceceni cia kĩniuclear. Ona kanjũ ya ũgitĩri thĩinĩ wa ũrũmwe wa mabũrũri UN nĩ thaganĩtie gĩikaro kĩa hinahi na gũkũmithia tharĩko ĩno, oho makĩmenereria bũrũri wa Amerika nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru Isiraeli. Na mĩario ĩno yũkĩte thutha wa President wa America Donald Trump kuga megũthiĩ na mbere na kũnyita Isiraeli mbaru, ona gũtuĩka Minister wa maũndũ ma nanja bũrũri-inĩ ũcio Marco Rubio augĩte matinanyitanĩra na njĩra o yothe harĩ tharĩko ya mũthenya wa ira. We unequivocally and forcefully condemn Israeli unlawful and terrorist military aggression against Iran. Israel, the most lawless and violent regime in the world, committed these barbaric attacks with a full intelligence, operational and political backing of the United States. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Francis. Wafio. Niye njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ĩ. Halo. Niye njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Arĩa ndatia thiwaga kareke ngũhũrĩre. Halo. Francis. Francis. Niye njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Francis. Ucio niwe wahotana mbeca ici niwe ndirenda gwitira oro riu. Francis. Niye njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Francis. Njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca? Nĩ kũingĩrĩte okĩroko thinacara. O thinacara-inĩ. Na ndiagĩ gwĩta tondũ rĩu nĩ wamba wamũkĩra ciringi cia mbere ngiri. Halo. Ndagwĩta ĩ? Ndagwĩta tondũ nĩ wahotana mbeca cia kerĩ ciringi ngiri 100. Halo. Ndakũigua. Ndagwĩta tondũ nĩ wahotana mbeca cia kerĩ ciringi ngiri 100. Niĩ ndiagana mũtogĩkenia mũno na ngiuge Ngai akĩrathime Inoro. Nĩguo. Francis kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Mũrang'a Mathioya, itũũra rĩtagwo Gatũngũrũ. Gatũngũrũ? Kũrĩa rũgongo biũ? Gũkũ rũgongo biũ. Ũkoragwo kũu Gatũngũrũ nĩkuo mũciĩ? Kũu Gatũngũrũ wĩka itũũra rĩanyu hasa rĩu nĩ rĩrĩkũ itũũra inini kũu Gatũngũrũ? Gatũngũrũ wĩtagwo Gatũngũrũ. Haya, nĩ hakuhĩ na factory ya Gatũngũrũ? Hakuhĩ na factory, ona nĩkuo ndĩ gĩbarũa. Wĩ kĩbarũa Gatũngũrũ tea factory? Ũgũthaga gĩa kĩ? Gũkũ gũbanga ngũ cia mabuti. Ndũkĩrĩ na mũnyaka mũno ũngĩkorwo ũkĩbanga ngũ cia mabuti na rĩrĩa ingĩra rĩrĩ 100 rĩmwe? Niĩ nongenire mũno na ngiuge Ngai arathime Inoro. Harĩ andũ arĩa marutaga wĩra kũu rĩu acio magwĩtaga ũ? Manjĩtaga Ngume. Ngume? Haya, andũ magwĩtaga Ngume? Njĩtagwo Francis Ngume. Francis Ngume. Koguo mũndũ angĩgwĩta Ngume ndahĩtĩtie? Aca ndahĩtĩtie. Geithia mũndũ ũmwe Ngume. Rĩu no ngeithirie mũkũrũ. Ngũmũtigĩte o gĩcagi agĩtua macani. Tondũ gĩcagi kwanyu auga no kũu kana nĩkũ? No gũkũ Gatũngũrũ. Mũkũrũ agwĩtwo ũ? Nyina wa ũ? Etagwo Wawini. Wawini? Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Ngume. Asante sana. Asante sana. Ũcio etagwo Ngume arĩ kũrĩa mwena wa Gatũngũrũ. Kũrĩa nĩ Mathioya rũgongo biũ. Kũrĩa kwa macani nĩ harĩ Gatũngũrũ tea factory. Na atwĩra ona nĩkuo arutaga kĩbarũa. Ti kũndũ kũingĩ ũngĩnjũria icagi-inĩ ngorwo ndikũĩ. Ona ndĩrageria gwĩciria nĩkũ itoĩ kana nĩkũ itarĩ ndathiĩ. Rĩu kũndũ kũrĩa ngoragwo ngĩrigwo mũno makĩria nĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. No nja wa hau nĩ njũĩ kũndũ kũingĩ mũno. Rĩu ngũhe ũhoro wa ma atĩ rĩu ũhoro wakinya hau
nĩ ta kuga atĩ nĩwe watigara mahinda-inĩ maya nĩ thutha wa ndagĩka tu 30 nĩguo gwĩtanĩra ciringi mirioni 1 na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Ta ũrĩa njĩtĩire mũtumia ũmwe kũrĩa Kĩrĩnyaga ciringi 100,000 bũrũri wothe ũkĩiguaga. Ta ũrĩa mahinda maya tũraria nawe ndetĩra mũndũ ũmwe wĩtagwo Ngumi etwĩra etagwo Ngumi kana Ngumi kuma kũrĩa mwena wa Mũtũngũrũ kũrĩa Mathioya, nake rĩu ndagĩka-inĩ ĩno thutha wa ndagĩka tu 30 nĩguo gwĩtanĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga ciringi mirioni 1. Nĩgetha ũkĩona ciringi ici mirioni 1 ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ ũrĩa ũhũraga ũhinye star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Wona weka ũguo nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, na kũingĩra thĩinĩ wa draw nĩ ta kuga atĩ wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi ici mirioni 1. Niĩ nĩ wega ngũhe ũhoro ũrĩa ũrĩma na ngũtare ndũkagerie maita makĩria ya rĩmwe nĩ rĩiganu, tondũ na nĩ rĩmwe rĩkũhotana. Thaka na kĩharĩro nĩgetha ũkorwo ona ũngĩaga kũhotana ndũrĩ ruo kũigua. Ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndũkagerie. Mirioni 1 nĩ thutha wa ndagĩka tu 30. 1 million. Rĩu ona ndĩona nĩ ndagĩka 28. Good morning. Rwĩmbo rũu nĩ rũngenagia mũno tondũ rwĩtagwo ihinda rĩakwa rĩakinya. Igagia ciĩranĩro iria eranĩire, onaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Nginya gatuo marĩtwa na andũ itũra rĩanyu, no kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũne. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wagĩrĩra, ũkanjia kwĩmena ningĩ ona kwĩagĩra bata no gate mwĩhoko. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Thĩno na mahĩtia nĩ thĩna kũigĩa, tũtaririkana Ayubu ũrĩa thĩnĩkĩte na no arathimirwo. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime.
akagia ciĩranĩro iria eranĩire ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhikia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Ndindĩkĩte mũno nginya gatuo marĩtwa na andũ a itũũra rĩanyu kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũne ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. ihinda rĩakwa rĩakinya gũtirĩ ũndũ kagiria nĩgetha tondũ nĩma ihinda rĩu rĩrĩ gũkinya gũtirĩ ũndũ ũngĩgiria Ngai akũrathime. Good morning, rwĩmbo rwega mũno rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Elijah Mira rũgatũkinyithia wega thaa 3 ĩrĩ na ndagĩka 33. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjũria ũhoro wa kahũa gothaya ũrĩa njugire atĩ ũthaya nĩ marĩkĩtie kũrĩha kahũa kao na kao nĩko gakũraga mũico biũ thĩinĩ wa Kenya. Koguo kahũa gothaya gakũra rĩu gaka kangĩ ũhoro gathira nĩo makoragwo marigĩtie. Kahũa kanjagia gũkũra kũrĩa mwena wa Meru gagoka Embu gagoka Kirinyaga gagathiĩ ũguo gakarigio Thaya. Nĩ wega njuge atĩ gĩthĩi kĩrĩa kĩrarĩhĩtwo mbia nyingĩ mũno Thaya kĩrarĩhĩtwo ciringi 158 nakĩo kĩrĩa kĩrarĩhĩtwo mbia nini mũno kĩrarĩhĩtwo ciringi 140. Nĩ thothaitĩ ĩkoragwo ĩrĩ nene na kwahotekeka kiumia gĩkĩ kana gĩkĩ kĩroka nĩ ngũkorwo ngĩcera kũrĩa Thaya nĩgetha magatũhe ũhoro mũkinyanĩru, ũhoro nawe ũgũkorwo ũkĩigua. Thaa 3 ndagĩka nĩ 33 kuonania hena ndagĩka 22 nĩgetha niĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga hote gũgwĩtĩra ciringi 1,000,000. Nĩ wega ngwĩre wahota gũkorwo hihi mahinda maya nĩ ũkũgeria no wage gũkorwo ũkĩhotana. No nĩ wega ngiuga gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũkĩhotane ũtageretie. Yatĩ kũrathiĩ atĩa nĩgetha ũhotane. Ũroya thimũ yaku ũgathiĩ harĩ paybill number nĩyo 5 ũroya thimũ yaku ũgathiĩ torĩa ũhũraga. Torĩa ũngĩhũra thimũ ũkahihinya *272 *1#. *272 *1#. Wona warĩkia gũkorwo gĩka ũguo hatarĩ nganja no ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw, na waingĩra thĩinĩ wa draw nĩ gũkorwo rĩngĩ wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 1,000,000 iria ngwĩtanĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga thutha wa ndagĩka 20. Jeshi ithuĩ tugaga tabarĩra ya kũihũria no nginya wĩikare wĩ mũnyotoku na rĩu gwa kahinda gaka good news kamwata 200ml na mbao. Oh yes, rĩu Coca-Cola nĩ makũreheire Coca-Cola ya 200ml, Fanta ya 200ml, ona Sprite ya 200ml na ciringi gĩbao. Ikara hau thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa Friday. Niĩ na Jomo wa Nyathira tũkĩihũria na tũgũtuge na iheo mama nĩ ũndũ wa kamata 200ml na mbao. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200ml na mbao. Kamata 200ml na grab a 200ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Yes, thaa 3 na ndagĩka 35.
nĩ kũrĩ andũ manakorwo makĩina nyĩmbo itiganĩte, ingĩ ũkaigua nĩ nyĩmbo ihana no ũkaigua ingĩ, no kũrĩ mũini wĩtagwo Kamande wa Kĩoi. Kamande wa Kĩoi kũrĩ hĩndĩ ndaiguĩte akĩaria mĩtambo-inĩ, na we akauga atua kũina nyĩmbo, we ndainaga nyĩmbo cia mataro, we ainaga nyĩmbo ici ciĩtagwo komiko, cia gũkenia andũ, cia gũkorwo we ngwĩciria we nĩ cia gũkenia andũ na cia itarĩ ũndũ ingĩ gũtara. Harĩ rwĩmbo rũmwe ainire na ainĩte ica ikuhĩ, na nĩruo ndĩrenda tũigue haha ona gũtuĩka ndirakĩmenya ndarũthaka nĩkĩ, rwĩtagwo nĩ Kaba Samido. Samido nĩ akoretwo agomeirwo nĩ maũndũ matiganĩte, no rĩu ũyũ akauga nĩ Kaba Samido, na rũgĩthiĩ na mbere ngũririkanie ndagĩka rĩu nĩ 18 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1 hwa. Ũrathiĩ ũrĩa ũhũraga thimũ, wathiĩ ũrĩa ũhũraga thimũ, ũkahihinya *272*1#, *272*1#. Wona warĩkia gwĩka ũguo, weterere kana wahota kũhotana kana wahota kwaga kũhotana, mweke ũkĩrĩ waku. Nĩ Kaba Samido. Ndĩrona Wano Samido ango nawe ndũrĩ mũtwe mwega, no ndatuĩria nĩ Kaba Samido tondũ athũkĩtio mũtwe nĩ pizza. Kaba Samido wewe Kĩoi witũ tamba ũkeha hena kĩũria enda gũkũria mũirĩtu ũrĩa mwarĩ wa ithe worĩa mathiĩ nake twamwĩkire atĩ arera andũ atĩ ndwĩkaga atĩ tondũ mwathiĩ nake twamwĩkire atĩ akwĩra atĩ twamwĩrire atĩ ũi ũngĩka atĩ no wĩkire atĩ ndĩrona Wano Samido ango nawe ndũrĩ mũtwe mwega, no ndatuĩria nĩ Kaba Samido tondũ athũkĩtio mũtwe nĩ pizza. Wewe Samido nĩ anagwĩka atĩ ona si mairo yake anate no Kĩoi ũngĩrwo wĩke atĩ tugaga mu nĩ tondũ watĩ barĩ ya Kĩoi nĩ tũĩkaine gwĩka atĩ nĩo mbei itũ, no Kĩoi tondũ ndwendete atĩ ngoria nĩ gũciarwo rũwekire atĩ ndĩrona Wano Samido ango nawe ndũrĩ mũtwe mwega, no ndatuĩria nĩ Kaba Samido tondũ athũkĩtio mũtwe nĩ pizza. Amani mũrĩithi wa Kang'ara tondũ onake nyendete gwĩka atĩ kaingĩ augaga twĩke atĩ ũi twĩkei atĩ nĩ tondũ watĩ Amani mũrĩithi wa Kang'ara tondũ onake nyendete gwĩka atĩ kaingĩ augaga twĩke atĩ ũi twĩkei atĩ nĩ tondũ watĩ ndĩrona Wano Samido
akonawe turi mutwe mwega tondatuiria nekabasamindo tondu athukitio mutwe ni pizza oi nirona oano samindo akonawe turi mutwe mwega tondatuiria nekabasamindo tondu athukitio mutwe ni pizza. General Kambia ni kabasamindo rwimbo rwega muno ruruinitwo ni mundu gwitwo Kamande wa Kioi rwimbo na Kamande wa Kioi no hahari na rungi ruru ruinitwo ni Wasubu ni rwimbo naruo rungenagia muno tondu rwimbo ruru Wasubu ni arauga situation yuri hana thiini wa bururi ati wendo guku ni mwathirire ona utire mundu ukoragwo na bata na ore ungi na ndio kana hari bururi ungi wa kinya hau bururi wa Kenya ugikinyite kuringana na mundu gwitwo Wasubu no ngiruthikiriria wega no wone ni taruri na kauma fulani na tuti undu tugukiuga no nguririkanie ndagika thutha wa ndagika 13 ningugwitira ciringi milioni imwe na niwe uingirite kana we kuingira kwa rebesha kuingira riu kwina mutaratara mweru na kuringana na mawatho meru ingithie gucerere ndingirehe miario yaku ha ndingirehe testimony na ona testimony ingikuhurira thimu ndingicoka kumithaka koguo nikio kuigua tutirathaka miario yo kana tutirathaka testimony cia andu aria mahotana ni kuringana na watho wagiriirwo ni kurumirirwo na watho ni ugaga wega ndungithaka utakinyitie miaka 18 hau hatire kiurio cio ni watho na niguo kuri na ningi ona hatari watho ri ndwagirirwo ni guthaka hatari kihariro iyo gathaka maita meri matatu rimwe rikirire iganu ureka atia urahinya uroya thimu yaku kahinya *272*1# *272*1# ogikaga uguo ri ruru rwandia nguri Wasubu Nejiga Iwange sindwe tie umba ungore Ekama kisingi undurambaru Yagete kirifote muko Yakiri ona denita nagote Yagete kirifote muko Yakiri ona denita nagote Wendo adhiko isini ndiangule Kiri kwa mandu nyumbanire Bendera ya likie arurukio Niukomenya jitago Asumbu Siti tarere aliatene Kiugo wendo kiali uthithi muko Wendo siondo alikuithanira Thiko isinde ndia tutanukane Wendo siondo alikuithanira Thiko isinde ndia tutanukane Wendo wa thiko isinde ndia ngulire Kiria kwa mandu nyumbanire Bendera ya likie arurukio Niukumenya njitago Asumbu Esiwa isiora njita sweet baby Enjoy ne wanetira toma Iko isi kwa gambesa muko Ni maive ora
na mbesa muko ni maive ora na ndiri wendo wa thiko ici ni ndiangurie ngiri yakwa mandu nyumbanire bendera yarikia rurukio ni ukumenya njitago Wasumbu Korolia Mheshimiwa Njoroge Kaikaja Siaroriro Enyumirere muru kamandora Dogenyua johi yakwa ngutige Dongerea nyama yakwa uinuke Ingethura kurenga thigino Dongerea nyama yakwa uinuke Ingethura kurenga thigino Wendo wa thiko ici ni ndiangurie ngiri yakwa mandu nyumbanire bendera yarikie arurukio ni ukumenya njitago Wasumbu Nietha siringi na inya Wangeci benywe mayo thakare Tondu kandi thiko ici ni nditu Gutiri utare ita wakiri Tondu kandi thiko ici ni nditu Gutiri utare ita wakiri Wendo wa thiko ici ni ndiangurie ngiri yakwa mandu nyumbanire bendera yarikie arurukio ni ukumenya njitago Wasumbu Wasumbu Subuki wendo wa thiko ici mane iko shida na nĩ ma rwĩmbo rũu nĩ rwĩmbo rũkoragwo rwĩ rwega mũno rũinĩtwo nĩ Wasumbu rwĩmbo naruo rũgetwo wendo kana ndĩangũrĩe na nĩ ma wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe rwĩmbo rwega mũno na ndiũ tukauga atĩa nĩ wega njuge atĩ kũrĩ hĩndĩ ũroraga ũguo na ndanaigua andũ aingĩ mũno makiuga ũkarora ũguo ũkona na kweri tondũ ndĩraga arume marĩ indo rwĩmbo rũrũ rũngenagia mũno rwĩtagwo arume me mbia no nawe nĩ ũkwendwo gĩciethe tondũ irĩ o moko-inĩ ma andũ no mbia nĩ ũrute wĩra ũkorwo nĩ wahamina na nĩ watua na nĩ wauga nĩ wĩra ũkũruta na nĩ ũgũcietha na hau nĩho ngĩcionera arume me mbia rwĩmbo rwega mũno ndĩrenda gũthaka rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo mũtigairĩ mwarimũ James Mbũgua na nĩruo ngũkorwo ngĩtiriha naruo koguo rũgĩthira no ngũgwĩtĩra ciringi mirioni 1 ona nĩ ndĩrenda kũmenya mũhotani kuma mwena ũrĩkũ ũrahihinya thimũ yaku *272*1# *272*1# thutha wa ndagĩka itarĩ hanene rĩu nĩ ngwĩtĩre mbeca ciaku ciringi mirioni 1 o tũkĩiguaga rũrũ rwĩtagwo arume me mbia no ngũririkanie no ũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku we ũkoragwo na ngari na ũrabatara gũkorwo atĩ nĩ ũrona mawĩra haha na harĩa ũgĩtĩrwo hena app ĩtagwo Wigo nĩgetha ũingĩre app ĩno Wigo kiugo kĩandĩkagwo WEEGO o kana WEEGO ũroya thimũ yaku ũkaingĩra thĩinĩ wa Google Play Store ũgathiĩ harĩa ha Wigo app wona wa download app ĩyo nĩ waingĩra hau ningĩ ona ũngĩandĩka kiugo Wigo tũme kũrĩ SMS number 20425 nĩ ũkorwo ũingĩrĩte thĩinĩ wa app ya Wigo na haha nĩho tũrĩ nĩ teknolojia
ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ kwĩna Citizen duka kũrĩa ũngĩgũra indo thĩinĩ wa supermarket ũtagũtinda ũgĩtonya thĩinĩ wa supermarket-inĩ thĩinĩ. Nĩ kũrĩ indo irendio itiganĩte na nĩ hũre ithenwa thogora, na no kũhihinya thimũ yaku *487*5# na nĩgetha ũkorwo na mweke ũyũ. Na nĩ wega ngwĩre mbara rĩu nĩ yumĩrĩte gatagatĩ ka bũrũri wa Isiraeli na bũrũri wa Iran. Nĩ mbara ĩtarĩ na mũcetho. Arũme membia, Arome na marume kuna arome membia. Arũme membia. Halo. We mwega Jane? Nĩ kwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Jane nawe umĩte mwena ũrĩkũ? Warari Rukuma. Atĩ warari? Rari haha Kiambu? Hanyu nĩ rari itũra rĩrĩkũ? Rukuma ũrorete Kĩmende. Atĩ ha? Rukuma ũrorete Kĩmende. Atĩ riki... Harĩa Viewpoint? Koguo nĩ area ya Viewpoint? One hau.
Rĩu we ũkoragwo kũ na wĩkaga atĩa? Yani wĩkaga atĩa kũu Rikima? Wanjĩra Rikima? Rikima. Wĩkaga atĩa hau? Ngoragwo na gatuka. Ũkoragwo na gatuka? Wauga gatuka gaku ke hau Viewpoint? Haha Rikima, Viewpoint nĩ kũrĩa kwendagio huti, rĩu nĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Thika. Na rĩtwa rĩu rĩtira, wauga nĩ Rikima? Rukuma? Rukuma. Nĩ wĩ gatuka hau? Wĩna gatuka hau Rukuma? Gatuka ga kwendia ndũ? Yendagia nduka ya kwendia mĩtu, cukari. Nĩ rĩ rĩtwa? Nĩ rĩ rĩtwa nduka ĩyo? Ĩtagwo G-shop. Atĩ? Nduka ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo G-shop Rukuma. G-shop Rukuma. Ĩtagwo G-shop Rukuma. Na ngathiĩ kana nĩ rendio ũhingũrĩire kana nĩ atĩa? Tehera hau andũ-inĩ. Nĩo matonya nduka. Makĩingĩra nduka-inĩ? Halo? Ndũkametĩkĩrie kũingĩra nduka ĩ? Rĩu ndagwĩta tondũ nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩ ũkũingĩrĩte. Ũingĩrire thaa cigana? Ndaingĩra habari yarĩkia gũthomwo ya haha ũguo hakuhĩ haha ũguo hakũtwarete rĩu rĩici-inĩ. Waingĩra ithaa rĩrĩ rĩa mũico? Rĩu we ndagwĩta tondũ nĩ wahotana ciringi mirioni 1. Halo? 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 Wĩ mwega? Rĩu nĩ ũranjigua? Rĩu nĩ ndĩrakũigua. Ndagwĩta tondũ nĩ wahotana ciringi mirioni 1. Thengio kwĩ Ngai. Ameni. Rĩu rĩ, andũ we magwĩtaga atĩa haca? Manjĩtaga Wacoro. Wacoro? Wacoro nĩ wega mũno, ta reke njarie na mũndũ ũmwe rĩu wĩ hau. Wĩ mwega? Kwega mũno. Halo? Rĩu tũkwaragia na Wacoro ĩ? Nĩ waigua nĩ ahotana ciringi mirioni 1? Nawe ndĩraria nawe wĩtagwo atĩa? Nĩnjĩtagwo Kabũ. Kabũ Kabũ? Nĩ ũrĩ wageria Kabũ Kabũ? Rĩu nani no ngũgerie nĩ akũnyonia ũrĩa mũndũ ekaga. Asante sana, nĩ wega mũno. Nĩ kwega mũno ĩ? Nakĩo nĩ mbũguo wathome Bucĩrĩ. Na tũkĩriganĩtie na Wacoro na nĩ twakenerere ũhoro ũcio wa Wacoro kũrĩa mbeca icio. Mũrigainie nake hau kĩrĩa Bucĩrĩ? Tũramũigua tũgatenyera tũrĩ othe. Ũcio nake nĩ mbũguo wa Ngarariga kwa Rubathi. Nake aigĩte gabucĩrĩ haha Rukuma getagwo Thome Bucĩrĩ. Nĩguo. Na nĩ twakena to tũrĩ athikĩrĩria Inoro mũno mũno. Nĩ hega nĩ twarĩkania rĩu. Asante sana, nĩ wega mũno ũcio nĩwe wahotana. Nĩ wakĩigua arĩ kũrĩa Rukuma. We wĩ Rukuma, angĩkorwo Wacoro ararĩ na thirĩ waku rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, thiĩ mwĩtie tondũ indo akĩrĩ nacio. Thaa inya nayo nĩ weyo nĩ yarĩkia gũkorwo nĩ yarĩkia gũkorwo ĩkĩhanda, nakĩo nĩ Fidelis Wang'a nĩgetha tũthomere mohoro. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 4. Rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũmũrĩkĩtwo thutha wa igai rĩrĩa rũrathukĩirwo kwaga gũkinyanĩra. Rũhonge rũrũ rũramũkĩrire kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 700
kiria ni gicunje kia 28 harĩ 100 kia budget ĩrĩa ĩrathomirwo nĩ Minister wa Kĩgĩna John Mbadi ya mwaka mwerũ wa Kĩgĩna ũrĩa ũrambĩrĩria mweri ũkĩte. Ĩndĩ tabarĩra imwe ta ũrũgamĩrĩri wa igeranio na irio iria iheagwo ciana nĩ imwe inyihĩirio igai ikinya rĩrĩa aciari marutĩte mahĩtia makiuga nĩ rĩgũthoga mũtaratara wa mathomo mathukuru-inĩ. Ndeto makĩria turamenyithio nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna. Bajeti ya mwaka wa Kĩgĩna wa 2025-26 sekta ya gĩthomo ya kũgũmĩrwo nĩ ihĩngĩcĩ makĩria thutha wa kũnyihio gwa kĩgĩna kĩa ministry ya gĩthomo na makĩria ma ciringi bilioni 43. Maya mokĩte o rĩrĩ mĩhang'o ya mathomo ĩrĩ hakuhĩ gũtharara, mathukuru maingĩ makĩamũkĩra mbeca nini cia mahũthĩro, harĩa thirikari ĩratũma ciringi 17,000 iria irũgamagĩrĩraga o mũrutwo handũ ha ciringi 22,000. Ndeto ĩrĩa ya gũtiga arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete makĩũrwo nĩ mweke wa mathomo thutha wa kwaga mbeca cia kũrĩha bithi. Ndeto-inĩ ĩgiĩ igeranio, thirikari nĩ ĩbangĩte kweheria mbeca iria cirarũgamagĩrĩraga igeranio, kĩgĩna kĩrĩa kĩagathĩkĩrwo nĩ thirikari hetũku rungu rwa President Mũhuru kwĩra Uhuru Muigai Kenyatta, harĩa kwambĩrĩria mwaka ũkĩte wa 2026 aciari marĩrĩhagĩra igeranio arutwo arĩa maraikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE makĩrĩhĩra makĩria ma ciringi 6,000 o mũrutwo. Ũhoro ũcio tũtirawoya na njĩra njega, tũtirawoya na njĩra ya maendeleo. Tũrona nĩ gũcokia andũ thutha kũrĩa maimire, na in fact twagĩrĩire kũrĩa twaimire twa-advancĩte tũthiĩte na mbere, no rĩu andũ mahanĩte tarĩ gũcokio mĩaka ĩrĩa ya tene, atĩ ũtarĩhĩire kĩgeranio ũndũ mwana ndangĩekire kĩgeranio, na oneka no nginya agacoka mũciari ethe mbeca icio na hinya mũno nĩgetha anengerwo result cia mwana wake. Ũguo tũtingĩenda gũcoka harĩa twaimire, ingĩhoya tu tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa mbunge maũrore mũno na nĩgetha bũrũri witũ ũkũre. Matua maya ma thirikari magĩtetio nĩ aciari, arutwo hamwe na anyiti itemi ngũrani sekta-inĩ ya gĩthomo. Atongoria a arutwo kaunti-inĩ ya Naikuru magĩtetia thirikari makiuga kũnyihio gwa kĩgĩna kĩa mathomo nĩ gũkũmahutia na njĩra nene. Francis Gabwe nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa arutwo kaunti-inĩ ya Naikuru, gũkũ nake J Jackson arĩ president wa kĩama kĩu. Twarehwo ũndũ wa underfunding, thukuru nĩ cikũremwo kũrehe gĩthomo kĩbacĩrĩru kuri arutwo, na nĩ gũkora arutwo angĩ tũgĩthomithia rĩu under qualified student nĩ ũndũ wa thirikari kũrega gũfund gĩthomo ũrĩa gĩbatie. Mbona wasilipia wanafunzi hiyo pesa ya exam ili waweze kusoma? So our please just one for the members of parliament to scrutinize it and to edit this finance bill 2025-2026 in order to be friendly to the citizens and to the taxpayers of Kenya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ene bunda nĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya ũici wacio na mũno makĩria mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na bũrũri tũrigaine wa Tanzania. Marĩtie hĩndĩ ĩno mĩhang'o ya kũhe njanjo makĩria ma bunda 300 ĩtwarithĩtio na mbere mwena wa Mairũ Kajiado ya gatagatĩ, torĩa tũramenyithio nĩ Wacuka wa Kĩarie. Makĩria ma bunda 300 kuma mwena wa Mairũ Kajiado ya gatagatĩ nĩ ciamũkĩrĩte njanjo kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩrũmbũyagia bunda. Nĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno gũkũrĩkanĩte atĩ ũici wa bunda nĩ wambatĩrĩte na mũno mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ maobithaa ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ mathaitĩra ona nginyagia bunda. Na sisi tunafurahia sana kwa sababu tumeona punda wameongezeka, na leo kwa huu mradi ambao tulianza kutoka jana tumeweza kuchanja punda zaidi ya 300 na bado tunaendelea, na wito wetu wa community ni waendelea kuchunga huo mnyama. Tumekuwa tukipata kesi ambazo zimekuwa zikisema kwamba wibo kwa punda umeongezeka, na pia kuna punda ambazo wanasafirishwa kutoka nchi jirani ya Tanzania kuingia Kenya, na inatuhuzunisha sana kwa sababu hawa punda wanapatikana wamechinjwa na ngozi yao imechukuliwa na nyama imetolewa. Kũringana na aikari a mwena ũyũ matarĩirie bata mũnene wa bunda harĩ ũkui wa mĩrigo, na oho magĩtarĩria nĩ ihotaga gwĩtiria ng'aragu ũkĩringithania na mahiũ mĩthemba ĩngĩ ta ng'ombe. Tumeshukuru, hata punda ndio iko na faida kuliko ng'ombe. Punda imetuletea faida kwa njia mingi, kutubebea maji, kupeleka soko,
na hata kwa njia ya watoto wa shule. Sasa imetuletea msaada kwa kutubebea wagonjwa hasa kwa mama wajawazito kwa kuwa mbali na barabara na mahospitali na tusaidia kwa hiyo njia. Na kati ya mifugo nimeona punda ndio wa faida kushinda hata mifugo, na sema hivyo. Wakati wa kiangazi iliyopita ng'ombe nyingi zilikufa, lakini punda imeweza kumiliki drought. Tunaona faida yake ni kubwa. Kwanza wakati wa kuchota maji, wakina mama wanapata usaidizi wa kazi, kuchukua maji, kubeba hata makuni porini, na ilihali wakati wa kuhama ndio tunatumia kama gari. Gerifo tera Inoro FM kuma Mairua Kajiado ya gatagati getwo Wacuka wa Kiarie. Na kuo kaunti-ini ya Laikipia, thirikari ya kaunti yugite ni guthie na mbere na kwarira mitaratara ya kuhurana na unyihu wa mai mwena ucio kwitukira tabarira ya uheani wa matangi kuri micii mingi uria kwahoteka. Ithui wa Wairimu tutirihire na riboti iyo. Thabari-ini ya kuhe micii 50,000 matangi ma mai guothe Laikipia, Gavana Joshua Irungu ni aheanite makiri ma matangi 200 icigo-ini cia Nanyuki na Ndurukuma. Mpaka wakati huu tumepatiana zaidi ya matangi 5,000 kwa huu muhula, na bado tuko kwa mpango ya kwamba bado tunaendelea na kutafuta wafadhili wale watakuja kushanga, ndio akina mama wakitoa 1,000 yao 8, nasi kama wafadhili na washikadau na marafiki wanatoa 14,000, ndio mama anapata tagi yake. Augite muoroto wake ni kuhukia kaima na thina wa nduguthiaga thabari ndaya ya gwetha mai, na kioneki giki atanyite gugagikinyaniria akirikia itena ria keri ria utongoria wake wa Laikipia. Na ndio tunasema kama county ya kwamba nobody by 2027 will travel more than 2 kilometers kwenda kutafuta maji safi ya kunywa, na ndio kupitia hayo ndio tuko na matagi ya maji ya 3,000. Aria magunikite na mubango uyu maugite riu ni makuhumuka minogo ya gukuaga mai, ni amu kuria gutakoragwo namo atumia ni matangikaga muno makimetha. Tunashukuru sana kwa sababu tumeondolewa mizigo mitungi kwa migongo yetu. At least wa mama tutajikuza na hii maji, tukuze vitunguu, tukuze nyanya, alafu na vingineo, tukunywe maji yenye iko safi, maji yenye imetoka kwa mvua. At least tutakuwa na maisha mzuri. Kitambo tulikuwa tunaendea maji kilomita mingi, lakini kwa saa hii maji iko kwetu kwa sababu tumepokea tank. Ametutoa mitungi kwa mgongo, tulikuwa hata boga ni soko. Tumeona sasa unatoka hapo nje unatengeneza kitchen garden na unatumia itangi, so hakuna mama atachukua tangi leo atasema anaenda soko. Inoro FM de kaunti ya Laikipia, jitagwo Githui wa Wairimu. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Inoro Mio loco. On fire, too easy. Just give me by uko kwenye. Sabi girl no they too like dog. Everybody telling me to. You are my love. Correct. It doesn't matter in how me cry, you can't find that you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi rĩu ĩna ũhoro mwega kũrĩ ene mĩgũnda kana buroti atĩ rĩu land rates nĩ igũithĩtio na 100% waiver. We mwene buroti kana mũgũnda hiũka nayo we mweke ũyũ ũrĩhe land rate ciaku rĩrĩ igũithĩtio. Kũmenya ciĩgiĩ kaunti ya Kiambu na 100% waiver nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nionogetio ni kugura indo na mathogora ma iguru matuka-ini hamwe na guthinika hindi rorekirwo delivery. Riu Jumia niyo ina kionia giaku. Guku kwa Jumia urona indo ciothe iria urabatara ta thimu, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo, na ni uraheo discount ya nginyagia gicunje kia 70% Indo cia Jumia ni cia kuma brandi-ini cia gikiro kia iguru ta Infinix, Xiaomi, Gania na Nivea. Na mweri uyu magikungwira birthday yao, ndukamakio ni haria uri. Amu
Jumia mena iceceni makiria ma 240 wothe bururi-ini kuria makinyagiria customers ao indo riria magura. Ko download app ya Jumia thimu-ini yaku igira gwa Play Store o download onae wambia gwitia kiria urabatara kana uhure 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Nikichill mtaani, mimi na mabeste tuko ndani. Plani kudimpua kibandani, haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani, kwa zabe nikipitisha wakati. Saa 7 nikidishi tu chapati, na teremusha tu na coke ni kama party. Ni kama party, kamata 200 ml na mbao. Kamata 200 ml na mbao. Grab a 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. O muthenya tukiraga gwethera andu aitu uboco wa o muthenya. Ni family, ni mawira, ni biashara, nigetha tuhote gukorwo tugikinyanira iroto citu na muturire wagire. Inio ati Equity Bank ni rakuhe insurance ya gari yaku, biashara, mugunda ona personal accident cover. Kumenya ici na ingi makiria, nyitanira na ithio o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM umenye ciegie bank assurance kuma kuria kwa Equity Bank. Riria gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tukũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mío, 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 loco. Alililili on fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dog. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me carry your girlfriend, cause you love it and I come on there. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka, yaka, yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana kwa neno lako mbegu nikapanda ila mvua ikunyesha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana kwa neno lako nashusha nyavu, neno lako nashusha nyavu. Yesu kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Neno lako Bwana kwa neno lako Yesu tuma neno. Nashusha nyavu, turn it around, nashusha nyavu. Bwana sema tena, nashusha nyavu.
nashusha nyavu nashusha nyavu. Tago Christina Shusho, good morning. Ane toko gaidia rushini rwega. Na toko nyitoge ni thini wa tabarira ya Mwigari Live. Ya muthenya mwega wa sato ya tariki 14 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025. Good morning. Kashushe nyavuze aguko kwa inoro kwina thayo muingi tu tugikonyitoge ni naguo twigarike twi hamwe nginya muda wa thaa mugwanja cia miaraho athenya rucinde gitu kia dakika 17 bwana mkubwa 2299 inoro KE jugona irimu official na mudogo to DJ MACJ OJ ari gatagate ga kuria gutukinyira wigue wega muno ana ithu tukene makiria tukigarika aturi hamwe amatura makwa nyuma kero atia. It's a good morning lakini kwa neno lako nashusha nyavu turikitie kuingira riu tugucanja mure nginya mathaa mau mathaa mugwanja ana toguo wika tukumenyithia maundu maria makiri kuo maria matanyitwo na maria mari kuo kwa ihinda riri mothe tuturanire kiondo-ini kimwe atutigire ati no waigua wega. Amene. Good morning. Ani jitagwo Njuguna wa Wairimu tuna DJ MACJ OJ nani mwingine wewe Abudeng aliaje Budeng Goso, umechukua hii kitu bana. Lazima mazee tungare. Lazima tungarishe bana, mashini ya heshima. Wewe ni muda wake kumihudhira hii. Ni wakeli kuma mushwe. Ni de wakeli. Inori ini ndege mzee na ni touch. Ndio kana kaidi tu kana connect yado. Mashini ya tu nayo kimera giki. Ginya ina speaker hagatagate ga speaker kanyinyi gakwaleria muthikiriria gaga speaker ne gakwaleria muthikiriria gaka okerareria ukamwaleria handu hariku ukamwaleria yani wapi huko feda sikai bana bana gakaidi tutane koni andu ha tani andu aya zero ili muofaya inori one guku Kenya ri kuratuika gutire station yone hemwe yana koromani na mixer ta icimani cionekaga riri cionekaga gwa Sony rona Sony Productions ale ma producer na 20th Century Fox neo bana oti handu hangiona ati wahutio itamulika egokira ole kai na hapa juni matouch bana aguku Kenya ri ceceni ino ni ekuranira muno na ona na kuu jadirero iraiguika ithaka muno. It is so good. Riu ni tura sound wega twaina machini ingi handu haha na ni rarehete gathagatha go kanyinyi ona irageririe muno. Oh, but of course, what do you mean? Ni pio riu ri good morning kisirani ya mweki. Kuna kisirani unasemaje bwana? Mkoaje watu wa mweki? Watu wa pale kunaitwa Isipe wako chonjo. Watu wa pale kunaitwa maternity pia wako chonjo hapo. Stima. Watu wa pale car wash mazee, tulikuwa hapo Sunday, kulikuwa kumechacha bana. Anasemaje? Mazee ni kusalamia sana maana ndio wako rajiria doka huko kugeithia muno na hamwe na modo etagwo Nancy. Manager wako etagwo manager Fita. Sawa. Ona DJ wako etagwo DJ Fatel. Anajua kwa mitambo. Anaitwa DJ Fatel. Ndiye anachangamshanga. Anakuanga main DJ. Alafu naye unatokea ma weekend. Sasa mimi utokea hapo every Sunday. Ibada tunaitanga ibada bana. Asante skill. It's good to see you, man. Unaenda na muno kukuona. Home kuko aje? Ni kwema. Watu ni wazuri. Familia iko sawa. Kijiji ni mzuri. Watu wako na amani.
na bado kuna chant nasikia wakipiga huko, sijui anasema nini tamu, vitu hivyo tamu nini tamu tamu, tamu anasema tamu tamu. Hizo nazisikia huko na watu, lakini generally watu wanashukuru tu, wanashukuru adoko generally no ngatho kwi mwathani, no ngatho kwi mwathani, ndiramenya kana ni hau tacia jigwe we bado tabu. Okay, tabu stire kiro ugwe igwe tagutha ringi wekira cieri ti wega ndirenda wana ucio bani ngai tabu ringi tagwa maundu mothe marugame, maundu mothe ni mabe marugame ka twabe twigarike kusa. Good morning. Agoko kwa Inoro riu nitwakunyitoga nitwigarike twi hamwe onginyagia muda wa thaa mugwanja cia miaraho. Atwandikira ndumiriri ha 2299 Inoro KE hajuguna rimu official na hamundo gwitwa DJ MACJ OJ. Inoro's finest DJ McGeorge Msaperi Nemwainyereirie muthini mukihotomia iroto ciake mwene athuaga ria mukwenda na mukiuga rio ni thina ageria kumwira mutige mugathie na mbere na thina riu ararira ogwagikia no inyue no tuka muingatama. Riu kwaria ma DJ McGeorge niambiririe na nyimbo cia gutuhutia ngoro, ni tondu kwaria ma inya kuona gatoero no kurarehe gathina. Riu tungigituika ati bururi tukuikara uguo ithuĩ no tukaigua gugitararika ugwati, nona ningi kia muthingi ni ati nayo ya gwithurira ituikaga ndiuragia ihore, nona ningi ithuĩ tukiri tayari uhiki ni umuthi gutire kindu mundu kana undu gukurugamia uhiki wa DJ McGeorge makihikania na Tata Saria na Anupama na Kritika na nginyagia Pragia. DJ McGeorge ni ahuhe kihuni gwitikira. Riu kwaria maneambia gwitua ndarenda uhiki, no ithuĩ ni turamenya wega ati niguo tuaga riria ati atarenda uhiki, no ngoro-ini yake thiini nioi gutire kindu na kimwe kingimugiria hiki atano. Ongoro kwenda hiki atano ni ahuhe kihuni. Riu kwaria ma niarikitie kumenya thiri ati gutire murimi guku Kenya ona kana nja wa bururi uthuraga ng'ombe 2, 3, 4 kana 5 kiria ringi na ringi kinyihaga ni gathara ni arekererie tuthie kwao. maundu mothe ni mabe marugame ka twabe twigarike. Nemwainyereirie muthini mukihotomia iroto ciake cirotuagwo ria mukwenda mukiuga ndari no ndwangika ni kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mega kana memoru mundu nieterere musara oro amano wagethenu tondo hinya wa thindia ogete-ini kia Ngai njatha cirotuagwo na kihoto ni kuri na Ngai wonaga
Sapiri. DJ Mark George in the mix. Maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike. DJ Mark George in the mix. Baba Simiro kuja.
kieha cititũraga sizoni yaku nĩ Ngai ũkũmĩkinyia ona igũrũ tarĩkirĩte tikugate mwathani ndakwendete Ngai ũcio nĩegũgũcakũra ici akũrerie mbura ĩrĩa yakĩmera Thiba ya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩaku nĩharĩirie kwambararia rũhĩa rwaku Thiba ya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩaku nĩharĩirie kwambararia Wainio mwaruto makĩoya neti na ndara thĩinĩ wa gatarũ makĩingĩra iria-inĩ marĩ na mwĩhoko nĩmegũteithia ciũngũyũ ũtukũ mũgima matigwatie ona kĩũra Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Aisraeli matũire Misiri mĩaka mĩingĩ wĩra mũritũ kombo nĩguo marutaga kũhinyĩrĩrio nĩ Firaũni na mbũtũ ciake mũcara wao warĩ irege menyũrane Ona wamona mere ciugo ici kuria ciarĩtwo matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke egũtũrĩha kĩndũ na kĩngĩ mawĩra maitũ matwagĩrĩre ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩtwo matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo Yo
Jesu kile na wendo wagetuonie njĩra ĩrĩa ya ma ĩngĩtũraga tũturuurĩirwo rwa gũthiĩ matu-inĩ tuge ĩni Jesu okire na wendo tũngĩtũraga tũtururĩirwo nĩ thagendo rwa gũthiĩ matu. Tembea Kenya na View Travel, thabarĩ yaku ũbangĩire ya gũthiĩ kũ? Nĩkĩ kĩragũtwa DJ Mark George? Unataka kutembea wapi bana? Unataka kutembea wapi? Mimi naweza taka kwenda Cairo. Cairo, Egypt. Pale Misri. Nikienda kuthi gweka kuwa. Nataka kuona pyramids. Oh, the pyramids of Gaza. Sasa juzi lijengwa na majitu. Unasikianga? Bana. Pyramids ile situikaga atiriri. Architecturally they are too perfect for humans. Na in terms of size ile. Ihinda cigĩkorwo ciakĩtwo rĩ, it is immeasurable. Ĩmwe ngĩgakwĩrĩke magakiuga rĩu nĩ kũrĩ argument cia atĩrĩrĩ, nyamũ icio rĩ citiakagwo nĩ andũ, ciakagwo nĩ ndamathia kana ciakagwo nĩ aliens. Na ningĩ positioning yacio rĩ na harĩa riũa rĩrĩ rĩ structure ya thĩ si positionetwo handũ ũndũ cigaĩte gĩatũ wega gĩa thĩ cikoneka atĩrĩrĩ technology ya gwĩka maũndũ ta mau rĩ matukũ ma waki wa pyramids gũtiarĩ. That is too advanced. Na ningĩ andũ angĩ makoiga atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na wipe out ya thĩ hĩndĩ ĩmwe tene biũ. Acio nĩ andũ meciragĩria atĩ thĩ ĩno nĩ yatũraga na andũ magicoka makĩhurwo othe kweherio thĩ yothe andũ makĩeherio. Rĩu nĩ ithuĩ tũgĩcoka rĩu gũkĩgĩa rũciaro rwerũ rĩu ithuĩ twĩ generation ĩngĩ. So the other generation rĩ na technology ciao rĩ cigĩtuĩka wiped out. Rĩu na ithuĩ rĩ no rĩu icio ciarĩ too strong hĩndĩ ya wipe out, no cio tũciatigarire hĩndĩ ya wipe out ĩrĩkũ. Rĩu mau no mawoni ma andũ. Koguo we wauga ũrenda gũthiĩ Cairo Misri. Cikorwo ciĩ Cairo? Ndiũĩ ciĩ Cairo no ciĩ Misri. Ciĩ Cairo? Cihota gũkorwo rĩngĩ ciĩ mwena wake. Cairo nĩ ithĩ taũni. Ithĩ capital city. Rĩu ndiũĩ kana no cigĩkorwo kũu taũni thĩiniĩ kana ci outskirts hihi. No cikorirwo ci mwena wa Thĩka mwena ũcio mwena wa. Area cia Thĩka. No rĩu pyramid ta gũkũ Nairobi gatagatĩ rĩ ndĩraigua kerĩ reasonable. Ĩgithĩ. However, tembea ti hanene mũno hau. Misri no ũthiĩ na ngari kana nyingire hayu kĩrĩa Uganda na River Nile. Utherere na utherere na rũĩ nĩ ũgũthiĩ ũgĩkora kana barabara ĩyo kana nĩ rũĩ tucu. Ũngĩũmbanĩrwo nĩ rwa gĩkuma haha na makrokodile rĩ ona rwagĩ rwĩ rwika ũngĩrĩo nĩ rwagĩ rwa mabũrũri mau mothe rĩ nĩ ũgũthira thakame. They are too many. They are in their billions. Nonetheless, tembea bana. Ti hanene Cairo rĩ ti hanene ta mabũrũri mangĩ ta itarũ ingĩ. No gĩtarũ nĩkĩ? Gĩtarũ tarĩu tugaga atĩrĩrĩ gĩtarũ kĩa Africa. Rĩu ũcio nĩ mfano katika sentence. Gĩtarũ nĩ ta kĩ? Gĩtarũ nĩ na gũkũ thĩrũ. Mabana atikiu. Gĩtarũ nĩ continent. The African continent. Gĩtarũ kĩa Africa, gĩtarũ kĩa Asia, gĩtarũ kĩa America, gĩtarũ kĩa
Europe, gĩtarũ kĩa Australia, gĩtarũ kĩa na kĩngĩ gĩko ithirĩte. America. South America nĩ gĩtarũ. Oh, is it? Yes. Na of course gĩtarũ kĩa North America. Nawe. Nĩ kuma nja wa America we mũndũ witũ. Gĩtarũ nĩkĩo gĩtagwo continent. Bana. Ano in the meantime, tembea Kenya na View Travel. Ani tondũ nĩ wanengerwo mweke wa gũcerwo harĩa ũngĩenda gũkũ bũrũri-inĩ, ũgĩcerio nĩ View Travel. View Travel no gũkũririkania tu nĩ na packages ta iria ciĩtagwo self drives, beach holidays na kĩndũ gĩtagwo safari adventure. View Travel ndĩrĩ handũ itaragũceria na nginyagia ciringi 1,900 tu ukiona self drives, beach getaways cia ciringi 20,000 na safaris cia ciringi 22,000. Ugukenera kindu gigwitwo wild game drives, a vibrant city vibes and a sunset that you'll remember forever. Redo agitumi kiu tembea Kenya na View Travel. Urathimo 0703254254 wike booking na View Travel. And to View Travel and your trusted travel partner. Ana share ginya website ya viewtravel.com. Awabiriria kuhadha vali ciaku instantly. Akoria gwa View Travel leo no gukuririkania a dream, explore, discover. Adaka 14 leo nĩ itigaire mbere ya 5. Good morning. Inoros finest, DJ Mac George Msaperi. Kaguru kena imege kuyo oigire titake na muhuna nikyo njungire tenenge mathire ndikararire nacio thũ ciakwa ciamenya gũcikara igĩthiĩ na ũtukũ nĩ ũndũ wa wĩru na kĩũnũhu cikanjethagĩra kĩrĩi nĩciĩrwo ndĩhokaga Ngai netagwo Ngai nĩ kũgaya kĩrĩa gĩakwo na wenda ndũrĩ nĩ ũkainũkia gwaku Rekai mwĩki marĩa mũndũ wothe atangĩka Rekai mwoni kũrĩa mũndũ wothe atangĩona tondũ ndũrĩ ũndũ kũrema njarameria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka ndathindĩra wĩra wakwa ngoragwo mwega mwĩna bata mũhũragĩra mwĩna bata no rĩrĩa ndĩramũbatara mũkoragwo mwega mĩcĩ Rekai mwĩki marĩa mũndũ wothe atangĩka Rekai mwoni kũrĩa mũndũ wothe atangĩona tondũ ndũrĩ ũndũ kũremaga njarameria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka ndathindĩra wĩra wakwa nĩguo mateithĩke mũndũ mũgima na ndangĩoka aradunya rũnyondo tũngĩrĩra rĩra nĩ kũng'ara athekagia kĩng'aũrĩra ahoyagĩra nyone thĩna ndona thĩna ndĩmũbatare ndamũbataro nĩ kamweke ya kũnyũmĩra mũkakwa Rekai mwĩki marĩa mũndũ wothe atangĩka Rekai mwoni kũrĩa mũndũ wothe atangĩona Ndũrĩ ũndũ kũremaga njarameria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka
maundu mothe ni mabe marugame ka twambe twigake ende kwa Johana ule mubatithania nyitiro na gikio korokoroa utwake magioka kumuhe ohoro uria monete nginyagia makaigua nake Johana gituma rutweri akimera mathie kwe mohonokia akamurie kana nĩ ũrĩa woka kana nĩ arĩ na ũngĩ twetereire kũigua nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa mũrũreu nĩ marona ona nĩ mũrĩu nĩ marona nĩ mũiguĩte matũ manyu Ogeithike muno mundu gwitwo mheshimiwa awitagwo Wenango akusalimu sana mundu gwitwo Simon Wenango ogeithike no geithania kuria gwitagwo Vasho mundu gwitwo Jenga Karugo ndakugeithia muno mundu gwitwo Chairman ndakenire ni gukuona muno ta ucio wika mundu gwitwo Olivia Kefas kuria gwitagwo thika ndamugeithia muno ona kenda kenire ni kumuona mundu gwitwo Esther baby aledro Esther baby watoi na mundu gwitwo Esther du ona kenda mugeithia ngeithanirie kuria gwitagwo Gituro ato ageithie mundu gwitwo Irogodu mundu gwitwo Faith Wanjiko na mundu gwitwo Samuel Gito wote wasalimike mundu gwitwo Ajihia Wagakio na mundu gwitwo Joy Diana Jamrata Jose na mundu gwitwo Jessica Irimo Julia Duati Mike Michael Terinjeri Mama Ketoto na mundu gwitwo Mbui Wangari Francis Mungai na mundu gwitwo Charles Kongo good morning Jorua ciothe cia kuria gwitagwo Shalom Bekas Kwambira na wasalimu sana ona ginyagia ria gimetagwo Jordan Bekas akuria gwitagwo kwa UCS amageithike muno anangi mekugeithika muno amakoragwo kuria gwitagwo hapa Bekas Limuru ona mageithike sana mundu gwitwo Baba Jose wa Montana Shop kuria gwitagwo Mithiga ageithike muno mundu gwitwo Wambu Kangando ana Pokemon I greet you bwana ogeithike muno mundu gwitwo kama wa speaker ana ogeithike tu mundu gwitagwo Esther the Rest Girl a morning Inoros finest DJ McGeorge Msaperi ende kwa Johana ule mubatithania nyitiro na gikio korokoroa utwake magioka kumuhe ohoro uria monete nginyagia makaigua nake Johana gituma rutweri akimera mathie kwe mohonokia akamurie kana nĩ ũrĩa woka kana nĩ arĩ na ũngĩ twetereire kũigua nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa tumumu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio kũigua nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa tumumu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio miaka 12 arĩ athĩna kwĩ mũtumia waira thakame gũkĩandĩcia kuoya mũhonokia akĩonia andũ othe makĩonagĩra iceracera itũra rĩa Maĩni agĩkora kũu kwĩ mũndũ ũkuĩte nyinawe arĩ mũtumia wa ndigwa na ndarĩ na mwana ũkĩarĩ wa mũmwe kũigua nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ mwana
marariũkio mũiguane mũiguĩte na matũ manyu ona nĩ muonete na maitho manyu arĩa tunguku rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Muzi wa haragana okamenana noraguzi haya dume kwa ngoma ayo yo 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 ayo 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 wera wango mandi komomora wera wango mandi kuharagana wera wango mandi kwenda haya nikaorera kaonoka nyokaumura nigemenya haya dume kwa ngoma ayo yo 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 ayo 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 wera wake mwene ni kumomora amomora agatiga muzi wa haragana okamenana korakanitha ogatigana dume kwa ngoma ayo yo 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 ayo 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 Kigwa goya itabaya kya hekaru nigitaroka maita mere na wetikio watanioge kinya mwisho na wetikio watanioge kinya mwisho Jesu wende we darasa ile toni tiba na kya na kai wito ile towe kya mahaya mudu wavyo yohoyaga nitenyeria kumwadhani niguwagwo nagashokerio mahoya niguwagwo nagashokerio mahoya mbere ya gukwa kwa Jesu andũ othe maikaga ihoya kũhetũkĩra athĩnjĩri Ngai a tene no thutha wa Kristo gũkua tũkĩheo hinya mwerũ gũtũhotithia kwaria na Ngai e matu-inĩ gũtũhotithia kwaria na Ngai e matu-inĩ Jesu wende we darasa rĩrĩa tũnyitithanagia na Ngai witũ rĩrĩa tũgũikia mahoya mũndũ wothe ũrĩa ũhoyaga nĩtũinĩria kũmwathani nĩiguagwo nagacokerio mahoya nĩiguagwo nagacokerio mahoya ndereba thikĩrĩria ũhoro mwega we ndereba wa taxi ningĩ we ndereba wa kĩndũ gĩgwĩtwo bodaboda ona ningĩ ũngĩkorwo ũrĩ na ngari yaku ĩkomete parking nĩ wega ngwĩre atĩ kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca ĩtagwo Wigo.
kwa wigo kå ndå rä ndereva tu ä å koragwo wä ndereva na ningä å gakorwo rä partner. Ũguo nĩ kuga atĩ å rathå kå ma mbeca makĩria å kaheo commission njega mũno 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 gũtarĩ na marĩhi mahithanie ona kana kĩndũ gĩgwĩtwo drama. Kwa mũhiano o harĩ ciringi 100 rĩrĩa ũrathũkũma na kĩndũ gĩgwĩtwo wigo ũratigwo na ciringi 90 mũgarũ na kambuni nyingĩ iria igũtigagĩria ciringi o harĩ 100 igũtigagĩria ta ciringi 80, ingĩ igagũtigĩria ciringi 82, ingĩ igagũtigĩria ciringi 78, o hau ũguo gĩtagatĩ kĩu. Kwa wigo ũratigwo na 90% ya mbeca iria wathũkũma o harĩ ciringi 100 ũgatigwo na ciringi 90. Kũingĩra thĩinĩ wa wigo Aliu hĩndĩ no wĩ ndereva ũgũbatara PSV license, good conduct insurance, a logbook ũndũ ũmwe na gĩbandĩ. Nĩ wega ngwĩre atĩ nĩ njĩra hũthũ na ya mĩtũkĩ ũtekũheo ng'ano. Download Wigo app thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Play Store ona kana App Store. Aliu nĩ mũthii rĩu ana download Wigo app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke kiugo Wigo. Wigo nĩ WEGO. Autome kuri SMS number 20425. Andika kiugo Wigo kuri SMS number 20425. Ona wewe ikie kuo sana. Kwa Wigo tuatue gũtarĩria wegega. Turoiga let's go. Ana uguo noguo turera DJ Mac George. Yes sir. Let's go. Wigo. Let's go. Wigo. Banawe. Ndaigua nĩ rahiũ akũnyita tũ maũndũ kĩmera gĩkĩ. Rĩu nĩ ngũkũharĩrĩria ndai, ngũharĩrĩrie thimo. Ndai, nĩ ndai. Nĩ ndai. Acha ti direct injector. Tikirori kĩrĩa. Kĩgĩtagwo. Kĩrĩa gĩthondekaga kara gĩthiaga betũrũ gwĩkĩrwo maguta. Rĩragera gĩkĩnyua irũri. Agakĩhũthagĩra ndamu. Atũrĩa kweragwo atĩrĩrĩ. Na kũu kwanyu kweragwo atĩrĩrĩ. Atĩ turaga nĩ ihũthĩraga ndamu. Na kũu kwanyu kweragwo ũguo. Ndaigua. Twana tũnini rĩ. Twambĩrĩria kuona turaga rĩ. Kweragwo atĩrĩrĩ. Na turaga nĩ inyuaga ndamu. Dakika ĩno rĩ nĩcio nyingĩ mũno. Kuna hii sako iko hapa, hii inaendanga Kariobangi, inaendanga huko City Steady. Itagwa atia sako hiyo? I think nishaona tu hizo forward. Ma forward hizo. Sasa cheki vile ni kibao bana. Kwa na misconception ene muno egie kidogo gĩgwĩtwo tulaga. Au matuko ni magarũrũkire na maũndũ no mathire na mbere. Hapo vipi? Chonjo kabisa mzee. Tusikie briefs. Akiregua. Tusikie taarifa. Ndio. Thutha ũcio gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Hapo vipi? Mwigariko live. Niĩ njĩtagwo Ala. Wewe. Tuthajire gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Mwigariko live. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Nĩngetwo DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine huyo? Rĩu nĩ thaa ithano cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mamũkĩra gĩthomo na njĩra ĩgwete. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Julius Bitok
oigĩte ta thirikari no megwaka irathi ingĩ njerũ na kwandĩka arutani makĩria arĩtie arĩ gĩcigo-inĩ gĩa Tarbo kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa ningĩ ateteire ikinya rĩa thirikari rĩa gũthũkĩra rũhonge rwa gĩthomo igai rĩa birioni 720 harĩ bajeti ĩrĩa yathomirwo mũthenya wa ira. Mwandĩki witũ Salome Murugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akĩaria icera-inĩ rĩake gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Tarbo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Bitoka augĩte atĩ thirikari nĩ yonekanĩte gwĩciria gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kwamũrĩra ministry ya gĩthomo mbeca nyingĩ iria arauga nĩ igũteithĩrĩria harĩ gwaka irathi oro ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria kwandĩka arimũ aingĩ, ikinya rĩrĩa arauga nĩ rĩgũteithĩrĩria kuerera ikĩro cia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya Kwanza government is very committed to ensuring that education moves forward. Right now, the government has allocated 702 billion, the highest in the history of this country, on education. The reason is because Kenya Kwanza believes education is the game changer. It is the future of this country. That is why it's investing lots of money. And as a PS, I want to make my commitment that we are going to do everything possible to ensure that every cent, every coin sent to our schools is used for the right purpose, and we're going to leverage on technology to ensure that we monitor the monies, we monitor the buildings, and we ensure that our kids, our children, our learners get the best possible education. Mwandĩki mũkaru ũcio arĩtie oro rĩrĩ aciari amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maroria thirikari gũtigĩrĩra mbeca icio nĩ ciagaywo ũrĩa kwagĩrĩire na cikinye thukuru-inĩ mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire nĩguo kũhotithia mĩhang'o ya gĩthomo gũthiĩ na mbere hatarĩ na mĩhĩnga yoyothe. Ni sawa kama Wakenya lazima ikuwe haja yetu. Hiyo pesa ikitolewa isiwe story, watoe na kupeana mara moja kwenye mashule ndio mambo yaendelee. Maana saa hizi wanafunzi wengi sana sasa wako nyumbani sababu ya pesa, school fees. Wakenya wako na shida. Sasa lazima Mungu atusaidie. Mbeca cia kĩgeranio nĩ ciongererwo, kĩrĩa kĩratũmĩte aciari mĩtwe hianete kũgũrũka nĩ kuona ciana cio itingĩra hoti gwĩka kĩgeranio. Kuoguo nĩ ũrĩa ingiuga nĩ mbeca ici distributwo uniformly, tutekũrora mwana wa gĩtonga kana wa mũthĩni. So nĩ ingiuga matua kũbalance gĩthomo, reke mbeca icio cia kĩgeranio ituĩke well distributed nĩgetha mwana wothe eigwe nĩ Mũkenya na nĩ ekũhota gũthoma. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tabarĩra citiganĩte cia waki wa barabara gĩcigo-inĩ gĩa Kinangop kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ citanyĩtwo gũthiĩ na mbere thutha wacio gũthukĩrwo mbeca harĩ bajeti ĩrĩa yathomirwo mũthenya wa iyo nĩ Minister John Mbadi. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kwenya Wathuku oigĩte imwe cia tabarĩra icio nĩ waki wa barabara ya Njabini gũthiĩ Gatũra, Njabini gũthiĩ Sasumwa, Cobe, Matundura gatagatĩ-inĩ ga barabara ingĩ. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Mũmbunge wa Kinangop Kwenya Wathuku augĩte ndũmĩrĩri-inĩ ya bajeti ĩrĩa ĩrathomirwo mũthenya wa ira, kandarathi citiganĩte cia waki wa barabara gĩcigo-inĩ gĩa Kinangop nĩ cirĩkĩtie kwamũrĩrwo mbeca, na ũguo ũkinyanĩria wa tabarĩra icio nĩ ũkũhingũra matũũra na njĩra nene. Harĩa nĩ koretwo ĩgĩakwo kuma mwaka wa 2021 na nĩ atĩ ndĩkĩrĩkĩte nĩ turamĩhire budget na matukũ matanathi mũno andũ a Njabini nĩ mekuona yambia gwĩkĩrwo rami kuma mwena ũyũ. Bara ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya kuma harĩa Njabini gũthiĩ Sasumwa Dam, nayo nĩ ina budget ina mbeca iria twĩtaga seed money. Nĩ tũrongereire, we have a budget of 100 million cia kwambĩrĩria. Bara ĩrĩa ĩngĩ nĩ bara ya gwa Cobe, kuma Cobe gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Matundura na kuma Munyaka gũthiĩ Karati na kuma harĩa ha mũndũ gũgwĩtwo kanda wa PCA engineer kinya Memo. Ongereire atĩ agũthiĩ na mbere kũnyita mbaru thirikari nĩguo ũkinyanĩria wa tabarĩra icio ũhũthe, kuona kũrĩ na tabarĩra ingĩ ta cia thitima na wenji wa ndobori cirathiĩ na mbere. Nĩ tũrĩ na few boreholes tũrenja, twĩna harĩa mũtĩ-inĩ wa Kenyatta, mwena ũyũ twĩna harĩa Kahuho harĩa Gĩthabai, na no tũgũthiĩ na mbere na gwetha boreholes rĩngĩ tũkuona o gatagatĩ-inĩ gaka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuongerera maĩ ta mau muona tũkĩrugũria mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩra ũcio ndũngĩrutĩka tũkĩnegenaga, nĩ tũbatiĩ twambe tuge siasa kando, twambe turute wĩra tondũ nĩ njĩtĩkĩtie wĩra. Siasa gũtirĩ hĩndĩ cikaga, niĩ nĩ njugaga siasa ciambirie tene mũno thĩ ĩtanombwo. Kumana na ũguo mũingĩ ugĩte ũrĩ na matanya atĩ mathĩna marĩa makoretwo kuo ma kumĩrĩrio kuma mĩgũnda-inĩ nĩ magũthira wona waki wa barabara icio wakinyanĩrio. Ta rĩu twendaga matunda ta marigũ gũkũ gũtikoragwo na matunda ma hĩndĩ ciothe, rĩu koguo nĩ tũhũthagĩra marigũ, makorobia matikoraga gũkũ. Indo ta icio cirĩũkaga gũkũ thoko na tũgaciona na bei njega tondũ wa bara kũhingũka, na ithuĩ tũkahota kwendia waru citũ, mboga citũ, karati citũ mathoko macio. Rĩu thoko cingĩhe na noguo kĩndũ kĩaingĩha noguo gĩgĩaga. Barabara gũkũ gwitũ no thĩna,
kwanza no yakuma kagera-inĩ gũthiĩ Surumak gũthiĩ kũharaka gũthiĩ Rwanyambo mathĩna ithuĩ nĩ tũĩ bwana kwanya atindĩka maũndũ macio. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa ithano iraitukia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na matamo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. Just give me bio, coco, Sabi girl, no, they too like dogs. Let me shake a what? You go, pato. Everybody telling me to. You are my love. Conqueror. It doesn't matter anyhow, make I got fine, cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Angĩkorwo wĩna nganja gasi yaku nĩ ĩraruta mũrukĩ, ndũkagwatie thitima na ndũkamake. Horia gasi yaku regulator-inĩ, hingũra ndirica ciothe na mĩrango, ruta mũtũngi waku wa gasi nja na ũhũrĩre supplier waku. Hĩndĩ ciothe ũragũra LPG kuma kũrĩ endia arĩa marĩ na marũa ma kwendia, hoya ũteithio. Rora kana kũrĩ na marũri ma ũgitĩri. Ndũkanatige irio igũrũ wa gasi ũtarĩ ho. Wambe ũgwatie kĩbiriti, ũcoke ũhingũre gasi. Hingo ciothe tigĩrĩra gasi yaku ĩ handũ hena rĩera rĩega. Ikara ũiguĩte Car Safe mtaani. Ndũkagerie gwĩthondekera indo cia mũtũngi wa gas. Hũrĩra fundi ũrĩ na kĩrathi gĩa gũthondeka indo. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Jeshi ithuĩ tugaga tabarĩra ya kũihũria no nginya wĩikare wĩ mũnyotoku na rĩu gwa kahinda gaka good news kamata 200ml na mbao. Oh yes, rĩu Coca-Cola nĩ makũreheire Coca-Cola ya 200ml, Fanta ya 200ml, ona Sprite ya 200ml na ciringi gĩbao. Ikara hau thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa Friday. Niĩ na Jomo wa Nyathira tũkĩihũria na tũgũtuge na iheo mama ni ũndũ wa kamata 200ml na mbao. Rĩrĩa gwĩkwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wotuginotana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mío, loco. On fire, too easy. Just give me bio, coco, Sabi girl, no, they too like dogs. Let me shake a what? You go, pato. Everybody telling me to. You are my love. Conqueror. It doesn't matter anyhow, make I got fine, cause you love it and I come on here.
nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩ. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Atia kunyuaga we kana nyua atia kwa Ginya mutumia mwanake atarora nĩorire tondũ kũrorire akĩona ndũrĩ na future akĩhikio nĩ ndaũ na magĩtherema makĩgĩa ciana gĩtigwo wĩ mbacara makĩgĩa ciana gĩtigwo wĩ mbacara ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ Niambie ũkĩikia wanyirora tũnyuaga nake Chagua Ginya tũmaĩ mwanake nĩ watũregire Ginyagia gakuo mwanake ũkoragwo na kamwe ũnungaga thithino ũkanunga kanua wĩkĩra gatari ndũrĩ tũratũ wĩkĩra gatari ndũrĩ tũratũ ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ Rongorera twega Njĩkĩrage Na nĩguo rĩkĩa mwanake no ndũngĩteithĩka tondũ mbeca ciaku ciothe no mihandarati ũkwenda wonoke tigane na maica mwanake acenjia na nĩũgũteithĩka mwanake acenjia na nĩũgũteithĩka ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ Ngai atendete ndũngĩtonga Yathũra gũtĩrĩrio Eni Ole my exi umatwatigana maisha kwagĩra stress nĩndaigire thĩ Mugithi Master No sokanwo next waku kanogiuga kabagũkua No sokanwo next waku kanogiuga kabagũkua No sokanwo next waku kanogiuga kabagũkua yuragwo nĩ wendo Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Ole my exi umatwatigana maisha kwagĩra stress nĩndaigire thĩ Mugithi Master No sokanwo next waku kanogiuga kabagũkua No sokanwo next waku kanogiuga kabagũkua No sokanwo next waku kanogiuga kabagũkua yuragwo nĩ wendo Gathe wa Njeri Harĩ maũndũ ũngĩona wendo-inĩ ũtũre na ruo ngoro Wageria kuohera mũndũ mũkuo kaigua rĩo-inĩ Ndakũnengerire ngoro gĩthũrio kĩrĩa kĩinie We watigire wanuma siwezi enda mbali Hapa ni wapi? We watigire wanuma siwezi enda mbali No sokanwo next waku kanogiuga kabagũkua No sokanwo next waku kanogiuga kabagũkua No sokanwo next waku kanogiuga kabagũkua yuragwo nĩ wendo Maina tu bros Geija sege wa cookies
gatanu tanyenda ngonie thina maitho kurute gisagi gutware Dubai diurimo tiwana na dige kuhenia diurimo tiwana na dige kuhenia nitoe ona ingekuwa ndiukenda kinyenda toronda muneire makaga ndio muoyo muiguithie mwire tua enie ne anyendete muiguithie mwire tua enie ne anyendete tusefaita githeria kilipari limits warega kunyenda njira tu kwendona warega kutigua njira tu kwirao muiguithie mwire tua enie ne anyendete muiguithie mwire tua enie ne anyendete nitoe ona ingekuwa ndiukenda kinyenda taronda muneire makaga ndio muoyo muiguithie mwire tua enie ne anyendete muiguithie mwire tua enie ne anyendete dama wa mubest feels maundu mothe ni mambe marugame ka twambe twigarike timere daraga itarite hakiri yoete kesirio katanu muiguithie mwire tua enie ne anyendete muiguithie mwire tua enie ne anyendete nitoe ona ingekuwa ndiukenda kinyenda toronda muneire makaga ndio muoyo muiguithie mwire tua enie ne anyendete muiguithie mwire tua enie ne anyendete undu mbitwe wa kiriganiro akiiganira niariganagirwo ikio ndainira Ngai wakwa ruru ega thabari tutirithanĩtie ega thabari tutirithanĩtie ujagurite gatagatĩ kaingĩ kamurikiranie kono theri hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa ega thabari tutirithanĩtie ega thabari tutirithanĩtie wihinde ni ndanecokia ta mũndũ kona weka wariganĩirwo nĩ niĩ no Ngai ndũrĩ na mawadirika ega thabari tutirithanĩtie ega thabari tutirithanĩtie ujagurite gatagatĩ kaingĩ kamurikiranie kono theri hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa ega thabari tutirithanĩtie ega thabari tutirithanĩtie. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri magorire niĩ ndĩ andũ kĩara-inĩ nakĩo njege turite mbethi indo indora na ritho rĩa thawe baba ega thabari tutirithanĩtie ega thabari tutirithanĩtie ujagurite gatagatĩ kaingĩ kamurikiranie kono theri hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa ega thabari tutirithanĩtie ega thabari tutirithanĩtie ndarĩ cukuru kĩrathi kĩmwe kũrĩkite mũngĩona rwathi witũ nĩwoyũkĩteo na kũnjĩra manyitanĩte na beni gaitũ mena mĩtũkĩ kwĩna riboti oko na ihenya twambe tuinũke kwĩna riboti oko na ihenya twambe tuinũke twakinya mũciĩ twakorire andũ aingĩ aitũra o mũndũ arĩ cuguri-inĩ ciake maitho na mwena na itaneciria nĩ atĩa kũrathiĩ nĩho ndaiguire athuri erĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩ ho athuri erĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩ ho menyagĩrĩra rĩrĩ okuorota thema mũtino ningĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩruma Ngai arathima wona watĩni anyitĩte ngita ti wa kawaida nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo
makiuga enegwo kurekia gakirete itura igima magetigwa ona maithori matathirĩteo cio maitũ jeni akĩrwo ndangĩhota kũmarera reke tũkĩone akĩrwo ndangĩhota kũmarera reke tũkĩone Ngai nĩarĩtha nĩatũrerire atũkigana mũrori wa ciana iria ciatigwa ũciari muoyo mũteteri andũ arĩa matehoto cio ndakomaga watho wake nĩũthamagia mai irĩ macikawa watho wake nĩũthamagia mai irĩ macikawa menyagĩrĩra rĩrĩ ũkuorota tema mũtino ningĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩruma Ngai arathima wona wateni anyitĩte gita ti wa kawaida nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo Maundu mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke waka uragenere ukaorera ae umenya ciana nĩ ciendaga gũkĩhurũkio cithondekere maica macio ae magĩkũre na gĩkindĩrio makerũgamia Tora na kufua ndo makamoikeria maciringi alitoa kũnyita ũgeni gĩkĩgĩra gĩa kerĩ twĩgarĩke thaa ithano ya rũcinĩ rĩu ĩkĩhĩtũkia ndagĩka 27 na nĩ wega tũkũmenyithia atĩ nĩ ũrĩ na mweke wa gũkena na gũcera gũkũ bũrũri-inĩ ona ningĩ gũcera thĩinĩ wa nja wa bũrũri kana ona gũcera nja wa bũrũri koguo thĩ ũgĩthiĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ View Travel nĩkĩ nĩ tondũ kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo exclusive deals kũrĩ andũ arĩa mathurĩte gũcera na View Travel locally kana internationally wathura gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo safari nĩ ũrakorwo wĩna ihinda rĩega arĩa thikũ ta ithatũ cia mwago ũkĩrorera nyamũ cia gĩthaka na ũgemu wa thĩ hĩndĩ ĩno nĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Land Cruiser cia riri cia kĩrĩu ũkĩharĩrio gĩtoero hotel gatakĩo ũkiuma Nairobi ũgĩtuĩkania matũũra-inĩ kana nĩ ta kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Simba Oryx Camp kũrĩa gwĩtagwo Masai Mara kana nĩ kũrĩa gwĩtagwo Taita Hills Safari Resort mwena wa Savo kana nĩ kũrĩa gwĩtagwo Sarova Shaba mwena wa Samburu ũgĩthura Amboseli Serena mwena wa Amboseli andũ rĩ kũndũ na kũmwe ũtaratwarwo
nĩ tondũ na kwĩna mweke wa gũthura kũrĩa ũkwenda rĩrĩa ũkwenda, na ningĩ ũgathura andũ arĩa ũkwenda gũkorwo ũrĩ nao. Gũtikĩrĩ kĩndũ kĩagega ũngĩona gũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo exclusive deals iria ciĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo View Travel. Rĩu ningĩ Vuka Boda na View Travel, Vuka Boda na View Travel, akana nĩ thabarĩ cia biacara. DJ Mark George, ũngiuma Kenya ũthiĩ thabarĩ cia biacara rĩ, ũngĩthiĩ biacara ĩrĩkũ? Atengithie kũ? Ũngiuma Kenya ũthiĩ thabarĩ cia biacara nja wa Kenya. Nja wa Kenya? Nja wa Kenya. Cia biacara. O biacara. Tuge ta Expo. Ta Expo kũndũ. Expo Guangzhou. Guangzhou. Tũngĩkĩendirie indo ta cia gũkũ. Curious. Okay. Curious wendie gatagatĩ ga Curious ũngĩendia indo ta jirafu ya gũcongwo. Njebura. Mũrũthi. Na kĩngĩ. Kĩngĩ wonaga mũno njogu. Kĩngĩ. Asa python asa. Ndũngĩendia python ya gũcongwo. Ndio ĩkorwo ndaihu mũno. Ndũgũgĩthondeka ũkanyinyi. Ndũgĩthondekaga python yo kanyinyi. Antelope. Antelope getagwo wega ta wega atĩ. Thia. Nĩ thia. Thia. Okay. Thia. No wega hatirĩ na thĩna, ti problem. Thia nĩ gazelle. Antelope ĩrĩ karitwa kangĩ. Antelope nĩ nene gũkĩra kĩrĩa. Antelope nĩ nene gũkĩra gazelle. Na nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo oryx. Nĩ oryx. Nĩ ciũĩ? Okay. Rĩu tũrauga thia. Nayo thwariga ĩtagwo atĩa? Thwariga. Rĩu nĩ thwariga. Thwariga rĩ ĩrĩ hair branched. Hair ciayo rĩ kuma haha rĩ from the source no kamwe no gakũraga kagĩa tũhonge ũguo. Umeshaiona hizo vitu? Ziko na pembe ziko na tuvitu hivi. Hiyo nayo ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Ĩtagwo atĩa by the way? Nĩ yariga. Ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Wauga ĩtagwo ndũ thwariga. Thwariga. Na nĩ harĩ kanyamũ kangĩ getagwo porcupine. No ũgathondeke wega ta wega. Kĩrĩa? Sinikale kana kwanga na nini? Na nini? Na mathons. Bana. Getagwo atĩa na Gĩkũyũ? Getagwo atĩa na Gĩkũyũ? Kaudiko ũrĩa getagwo. Getagwo gaturu. Uga gaturu. Roria tirere ithaa irimũ. Kĩharĩ nĩ kĩrĩkũ? Kĩharĩ kĩhanaga atĩa? Tondũ nĩ kũrĩ thwariga, ĩyo nĩ antelope. Thwariga nĩ antelope. Thia. Thia nĩ gazelle. Kĩharĩ nĩkĩo kĩu Mark George ararigwo. Wagĩta atĩa? Oryx. Nĩyo. Nĩndiũĩ. Kĩharĩ ta kĩdescribe gũkĩona. No family ĩyo ya gazelle na antelope. Nĩ tũbarĩ tũingĩ mũno. Gwĩ tũmwe tũrĩ tũndoti ũguo ng'ong'o twa white. Gwĩ tũngĩ twĩga stripe haha tũbaru-inĩ ka white. Gwĩ tũngĩ twĩ hĩa icio ciĩ mahonge. Na nĩ kũrĩ of course tũngĩ twa kĩbuu. Nĩ kĩbuu grey. Icio ciothe mũmenyagĩra kũ? Rĩu ithuĩ tũkĩrĩ hunters and gatherers. We are Bantus. Nĩkĩ Mark George? We are Bantus, hunters and gatherers. Raitũ nĩ kũhĩta. Ithuĩ twĩ hunters and gatherers. Ndaranjigua. Ndarakũigua ranjĩra. Ndoria atĩrĩrĩ. We are Bantus. Na Bantu kũringana na history. Wĩra wa mũnene warĩ kĩ? Hunting and gathering. Hunting and gathering. Nĩ kũhĩta na gũcokanĩrĩria matunda. Wanyita.
Rĩu rĩ family-inĩ ya Gazelle Thwariga Thia nĩ harĩ kĩtagwo Kĩharĩ. Kĩharĩ ndianaigua Kĩharĩ no kĩu ndũngĩkĩona kuma Kangemi gũcoka na gũkũ. Hapana, nĩ kĩrĩa kĩu gĩtirĩ na gũkũ, nĩ kĩrĩa mũno area cia Kangemi cia Mwiki Kasarani kũu ndũngĩona nyamũ cia mũthemba ta ũcio. Kĩharĩ ta kĩ-describe na mũhianĩre kĩ hau gatagatĩ-inĩ ka antelope na gazelle gĩkoragwo hau ũguo, gĩtirĩ hĩa nene mũno no nĩ gĩtungu wega mũno. Kĩinaina gĩkamũting'oya ũguo gũcũthacũtha onakĩo noguo gĩkaga kĩrĩ ka behavior ta gakĩrĩa ta gatũthia ta thia. Rĩu Mark George nĩ akĩmakirio nĩ Kĩharĩ no twandĩkĩrwo hau twĩrwo atĩrĩrĩ Kĩharĩ nũ mũndũ ũngĩmenya rĩ atwĩre Kĩharĩ nĩ kĩrĩkũ na Gĩthũngũ. Kĩharĩ nĩ tũkwendwo tũmenyithio tondũ rĩu rĩ ona nginya mũthuri mũnene wa thimo nĩ ararigwo nĩ Kĩharĩ. Kĩo rĩ kĩo no hinya mũno kũmenyekana nĩ andũ iyo ũguo reja nĩ kĩrabatara mũndũ ũgũtonya mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũikarĩre na ũndũire wa nyamũ cia gĩthaka. Oreho ageithio nĩ kairĩtu getagwo rĩrĩ getagwo Moby Eagle agakuma kũrĩa Kĩrĩnyaga arauga geithio mũno na nĩ gakũririkania wega ta wega ũhoro wĩgiĩ porcupine ndakwĩra wega ta wega ĩtagwo exactly nĩ ndona tarĩ maheni jadingĩ kweneria ndiagena nĩ gũgũthomithia akenio nĩ gũgũthomithia na wageithio nĩ Flozi wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ arũnjaga nyama ageithio nĩ Recho Njenga ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Steve Touch ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Muso akuma kũrĩa gwĩtagwo Ngorika handũ hetagwo Kashimo memsalimu asema salams ni mingi ageithio nĩ Dr. Gachoka Kiongo nderwo nĩ Moby Eagle akwĩra atia Njege nĩkĩ nĩo porcupine tiga kũhendio na turu nĩko squirrel ĩyo nĩ ndũ squirrel akwĩra atĩ ng'ang'a arerwo atĩrĩrĩ ng'ang'a kĩnyamũ gĩaku gĩtagwo ndia. Nĩ kũrĩ nginya ndia nĩkĩo kĩu nĩ kũrĩ ndia na nĩ kũrĩ rĩu nake mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩu ũroiga werĩ gĩtagwo waterback kĩu waterback kĩrĩ hĩa ndaihu ũguo na nĩ ya kĩbuu ĩwe no nĩ karĩhĩo kamwe tu ga straight ũguo nanga nĩkĩo no nĩ kũrĩ nginya ndia na nĩ gũkĩrĩ ndia
Nĩ kũrĩ Ndia. Ndia. Na nĩ kũrĩ Thuruai. Aya Ndia nake rĩ. Nĩ atĩa Ndia nake? Nĩ kũrĩ nginya Ndia. Aya Ndia nĩ wewe na hicio cina mahonge. Ithaa irimu? Ai nĩ tũgũbatara tũthiĩ kĩrĩa rĩu. Nyamũ-inĩ cia nyanjara-inĩ cia nyamũ. Atĩrĩ, na no ha Nairobi. Nairobi International Kenya rĩ. Kenya ngima rĩ. Thuruai. Kenya atĩ Thuruai. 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 Laizio Ndia rĩ. Ndia nĩ wa magegania. Nĩ tondũ ekuo na ikĩro nyingĩ. Kwĩna ĩtagwo Rain Deer, Roe Deer, Red Deer, European Fallow Deer. Koguo Deer rĩ, ũcio rĩu ngũkwĩra wĩna tũkanyakanya ng'ong'o rĩ, nĩ ũretwo European Fallow Deer. Wow. Deer nĩ aingĩ. Acio rĩu mena nginya kũrĩa maumĩte, kũringana kũrĩa umĩte. Nginya bũrũri gĩtarũ kĩrĩa imĩte. Gĩtarũ kĩrĩa imĩte. Na atĩrĩrĩ. Ndahora haha. No gũkĩrĩ Thuruai. Niĩ ndona mweke wa tabarĩra tũngĩhe Maki George. Ahungurage nyanjara-inĩ. Rĩrĩa atarĩ mĩhango. Rĩrĩa atarĩ mĩhango-inĩ. Ũngĩkorwo ndũrĩ mbice kana cuta cirĩ Thurai, ũtũrĩa ũkone gacamore gatuire bũrũri witũ, ũrĩa kabura miciroji ciamatagwo Kamau athondekete kaĩ akairĩtu na rũthigithia atũhania na rũrigi agatũhũrĩra ngita tũtinia na ciara cia magũrũ twaũrana kumbũra andũ makamũingĩria maci. Ndaugire ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda, ũndũ ũrĩa ũrokenia ngoro nĩguo ndĩkaga, itekwenda kũmenya nĩ atĩa andũ maroiga, kĩrĩa gĩkenagia gũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ. Nĩo bunda yake harĩa kwenda, ona mĩoha nyang'ara igĩrĩ tigana nayo nĩ hamwe. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda, ona mĩoha nyang'ara igĩrĩ tigana nayo. Baba kuja. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka. Twambe twĩgarĩke. Wewe Joyce wa mama DJ Maki George. Ndio kana wanyita gĩthomo kĩu twathomithio Kenya ĩtagwo Thuruari. Thuruari. Thuruari nĩ ĩrĩkũ nyingĩ? Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Iyo nĩ nyamũ nĩ gatagatĩ ka nyamũ icio cia rĩrĩ nĩ kamũthemba ka Deer, kamũthemba ka Deer, antelope, gazelle, hene gĩtagwo Thuruari. Thuruari. bunda yake harĩa kwenda, ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ hamwe. Aya ũintaneti wega. Thuruari. Ti ũguo intaneti ũkĩgerekia rĩ, no mũhaka ũrĩkia ũkĩanda. Thuruari. Ndendo Thuruari. Intonation ndio ya bata. Intonation. Thuruari. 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 Intaneti. Niĩ ndauga nyamũ na gĩthũngũ nayo kamiuga na gĩkũyũ. Ndakinyĩre arĩ Ndia rĩ nĩguo riuga Thuruari. Ndauga gazelle uge thia. Gazelle. Uge thia. Niĩ ndauga na gĩthũngũ na gĩkũyũ. Ndakinya porcupine uge njege. Haya. Ndauga gazelle uge thia. Ndakinya reindeer uge Thuruari. Ona ũguo. Haya, rĩu twambie. Rĩu tatũtonanĩte. DJ Maki George. A porcupine. Njege. A deer. Thia. A reindeer. Thuruari. harĩa kwenda, ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ hamwe. Nĩohe bunda yake harĩa kwenda,
ona meo hana jara ijio ne mara mema Kanyade kanyagire rieke Batire vete magaluku meroke Esama kwaduke mahota tarogo ya masiomaku Munduneo hefuda yake harie kwenda Anameo hanyajara iguru tigana na yone ya mwene Munduneo hefuda yake harie kwenda Anameo hanyajara iguru etione mara memaku Oko tengerete ke idine siangai Wajiro na kamugweto Wajiro ogokia mutambo cia Wajiro roigate Ni thruai Ate ni ndwe Tiki Tugo ngikugaga Atia Ugora hinge samaki jojo Thruai Thruai Tiki Tiugore da juge Era igerio mbembe ndera igera itara Thutha wa miakena ona agatakurite ndera nyoke undu na agatariro Maundu mothe ni mabe marugame ka twambe twigarike Ucio ni wakari Oko tengerete ke idine siangai Nyina wanyakoithe gwato atiririe no tie kurira tondo ne wateirwo nienda teirwo tene ukatumaniririe na anakwakireto ene Johnny Ndemethio ugotoro na moyo ando itokike bande ukiugane wana ne wakirukunda ugokatoru ngesi uturore oharaya Wagwa wachiro Gera wai Nyina wanyakwimbe ona aniendera rioho ndera igerio mbembe ndera igera itara thutha wa miakena ona agatakurite ndera nyoke undu na agatariroto na anakwakireto ene Johnny Ndemethio ugotoro na moyo andu itutike bande ukiugane wana ne wakirukunda ugokatoru ngesi uturore oharaya Very Felix Bueno ateiro Ichini ya mugo Tanjetera muhea Tondo ne muthuri Niona ngita maingi Okia ekirira Yakoronga mesie Tondo ni nyonaga Eruga metye wega Nana kwa kereto Ene Johnny Ndemethio Otoro na moyo Ando itokike bande Ukiugane wana Ne wakirukunda Ogokatoru ngesi uturore oharaya Ras Nyenduchi Najesha komba Nyina wanyakoithe Tiga kugirika Mathena ni maingi Ona nienyonetio Ndatigeiro twana Twere twa maratha Nawe na kamwe Ukatwake mucie Na nakwakereto ene Johnny Ndemethio Ugotoro na moyo ando itokike bande ukiugane wana ne wakirukunda ukatoru ngesi uturore oharaya Samix bro Ndiye kudia wa umba Wa amurada maitu ne wekaga wega ne koronga mesie eria mehaguku areria tumia mato hegeteo Mama gusentia maitu na hukuma na nakwakireto ene Johnny Ndemethio ugotoro na moyo ando itotike bande ukiugane wana ne wakirukunda ugokatoru ngesi uturore oharaya Inoro's finest DJ Mac George Msapiri DJ Mac George in the mix Jehova wanyombire muhiano waku withinyi wakwa nani ndi thiini waku
Ujiraga damu na betha ni ciaku cia kwakaira wakio injikareta somba. Ujiraga damu na betha ni ciaku cia kwakaira wakio injikareta somba. Nikaba jikareta maisato nini na tuisama ando letanga gogo na kiukira mathina makureire maitho na kikoma gakomata muthiko suwe na kikoma gakomata muthiko suwe gukoma itarete wewe Mandiko makune manjeraga wega ndiwa bata wanyumbire na moko maku Garigo nekiora kiria kangisae kibuje thebu unengere kiria gigiakwa Garigo nekiora kiria kangisae kibuje thebu unengere kiria gigiakwa Nikaba jikareta maisato nini na tuisama ando letanga gogo na kiukira mathina makureire maitho na kikoma gakomata muthika suwe na kikoma gakomata muthika suwe Muthuri uria wari waku jeni ina wa mutumeire kabuti ona ndoi kanetagwo maiko ungimwita tu agatiria Onadoi kaneta ngomaiko Ukimwita tu agatiri yake Kisoka kirekereria giko Anugaga kiera kiolu mwere Kisoka kirekereria giko Maya tuire ne modoni wake Mwigariko mateke dashine ni haha Mwigariko mateke dashine ni haha Muthuri wakwa ngenda kumuona Koragwo kĩmera-inĩ saba Harĩa ngari cikinyaga mũico Nĩwatũire kundaga mũng'arĩ Harĩa ngari cikinyaga mũico Nĩwatũire kundaga mũng'arĩ Gicoka kĩrekereria gĩko Arugaga kĩera kĩũru mwĩrĩ Gicoka kĩrekereria gĩko Maya tuire nĩ mũthoni wake Aikondarĩ mbere kana thutha Ona ndoĩ kana nĩarĩ ciana Kamũcangĩire mbecaga ciothe Ngĩthiĩ kũnyua kĩmĩra ya kĩanda Kamũcangĩire mbecaga ciothe Ngĩthiĩ kũnyua kĩmĩra ya kĩanda Gicoka kĩrekereria gĩko Ndugaga kĩera kĩũru mwĩrĩ Gicoka kĩrekereria gĩko Maya tuire nĩ mũthoni wake DJ Mac George in the mix. Kaya maito kane kaya boda Indo cia baba ndige guitira makame Gucaria ciakwa baba henjete agĩcietha Indo cia baba ndige guitira makame Gucaria ciakwa baba henjete agĩcietha Kĩroha mũru ũnyitaga ndwanyina mwe Mahĩta nake makĩgaya indo cia ithe Waciarirwo kĩrerwo no kĩgimara Wĩime ikeno ũtokie thoguo na nyũkwa Waciarirwo kĩrerwo no kĩgimara Wĩime ikeno ũtokie thoguo na nyũkwa Oi baba Maitũ tiga gwĩtigĩra wa mona hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha
Kuria na kunyota toirio ni ngogoyo ya igwai Nireragira roko inene kaya kuigana Nigenda kuririkana thina twarerirwo naguo Matuigite na ndogo tari kuria ngujigu Akarani Wairi modire no tuko tamune koi Mwako na rigito cia rigisa milioni Akewa die na bura yule morinde makinyai Pare amogayo kabide monu motu Yande aje kama itwadire tekyo na kianoi Tugetigo na baba na mwale wa maito Tugetigo gutiro giarutirio ngerikoi Baba datulumbu ya giaturaga kondaga Maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike Inoros finest DJ McGeorge Msafiri Nyakambirori rikana ngikuikia ni wandikitwo wira na wari na indo ciaku na niene ndari na wira ndarutaga ira ndatigitie thi no kugia na muci Wajire maiyo tole andamu Aengezidwo ni awakingiro kwa tini Gekundera kareti kangoro yakwa Wawairi mungeana muwakuli wa fuda Aindato nini tole andado komete Tukemerio ni siaku Okiugaga no wendo Giria na ngenywa ona kana ngikoma Nyambe nguoerutha tari wenda ciarĩirwo Athuri tũra manu magangakira Nĩ ũrĩa ũnjambanio kiuga nĩwe ũhingĩtie Ndikwenyarara tondũ mũrindĩie Ona kĩrĩa kĩrĩ thĩna rũiyũ rwa mũro Mundu gwito Simon Kaviru ndakugeithia muno orogo tugeithie baba wanyu na githaa giki kingi tugukorwo tukiendithiria ababa othe ihinda riega in advance arucio tukirokera Father's Day tukwambiriria na baba wanyu witagwo Patrick Kaviru akoragwo kuria gwitagwo Nyahururu Mairo 4 orogo unampenda sana githaa giki kingi ani tukuya ndumiriri cia Father's Day tugikungwira aciari athuri ikiro-ini iria ciothe mari ugeithike mundu gwitwo Governor Sam Karaiko Junior Mombi Eagle Bobby Browns mundu gwitwo Terry Njerima Maketoto Esther Jose mundu gwitwo Wango wa Njohi Julia Precious Young Prince na mundu gwitwo Phyllis Gathoni Marman ugeithike muno kule gwitagwo City Study mundu gwitwo Mwasho Witaithia Jamrick Githaka na mundu gwitwo Anangure. Good morning DJ McGeorge Budeng DJ McGeorge
Budeng. Bana vuta mashid. Vuta mashid. Vuta. Bana. Basi aende. DJ Mac George. Oya thimo muthuri. Oya thimo muthuri. Oya thimo wega. Nimechukua thimo. Oya thimo wega ta mundu mukenu. DJ Mac George. Oya thimo. Oya thimo. DJ Mac George. Aye. Moria runene. Moria runene. Moria runene. Moria runene. Moria runene. Moria runene. Kani kihana gukorwo ndito guo. Ni njega. Erio sawa. Eo ti ndito. Moria runene ndakiri na hinya muno kana. Haya, mbere ndaya ni rutui. Kindu kiritu. Kindu kinene kana kiritu. DJ Mac George hau no agwa. Cokera thutha wakwa. Moria runene. Moria runene. Atigaga kwao gugithinjwo. Nukwenda ngutaurire. Uguo ni kuga atiriri. Ungienda kindu kinene gukira kiria ungionerwo ri no wikire atia no thire gugietha. Unaelewa? Ni undu wa gitumi kiu Moria runene atigaga atigaga kwao gugithinjwo. Exactly. Nigua we ni uwi Moria runene atigaga kwao gugithinjwo. Tikiuria yo ni statement ti atigaga kwao gugithinjwo. Acha atigaga kwao gugithinjwo. Moria runene atigaga kwao gugithinjwo. You're right. Go with my dear. Take tu ana tutakuona ni. Mac George bana. Vipi buda. Umekuaje? Nimekuwa fiti weje. Niko sawa. No reke ngwire. Njuguna. Nire ndamaka. Niki? Nona Shiro. Shiro uri umwe. Shiro ri. Kwao ri. Arauga atiriri. Aenda mugunda eka icio. Eka ithatu. No wothe ri. Ni keno. Imwe. Ni kemwe. Ino ndamaka. Tajuria niki? Tondu ndacoka kumenya atiriri. Moria runene atigaga kwao gugithinjwo. Ni thavita. Uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwamukira umemerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Mogene motare Inoro FM. Inoro miaraho. Tha thita cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Arĩithia a mahiũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado Kabini nĩ matetetie thirikari nene nĩ gũthukĩra rũhonge rwa ũrĩithia wa mahiũ bilioni 1.6 harĩ bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Moigĩte kĩgĩna kĩu nĩ kĩnini kũgũra njanjo cia mahiũ mao, gwĩka ũthuthuria wa mbeũ njega na oho kũmarĩha ngarama wona mahiũ mao maninwo nĩ ng'aragu kana mbura nene. Aingĩ ao moigĩte rĩu no magatire kana no magatĩire mahiũ mao insurance nĩguo kwĩgita gũtongwo nĩ hathara ũrĩmi-inĩ wao. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie nĩwe waranĩirie na arĩmi acio. Kiumia gĩkĩ kĩrathiĩ kũinĩkĩrĩra nĩguo minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ John Mbadi arathomire bajeti ya ciringi tiririoni 4.29 ya mwaka wa 2025-2026 na sekta itiganĩte igĩthukĩrwo kĩgĩna mwaka-inĩ ũyũ. Sekta ya ũrĩmi irathukĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 47.6 ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩranyihanyihirio amu mwaka-inĩ wa 2024
2025 gĩathũkĩirwo ciringi birioni 54.6. Harĩ ici iria irathũkĩirwo mwena wa mahiũ arĩ ciringi birioni 1.6 na ta kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari gũkũ mehokagia ũrĩithia wa mahiũ, amwe yao nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na kĩgĩna gĩkĩ. Ndĩrona gĩkĩ nini tondũ nĩkĩo akona kĩo megũcanja nakĩo ng'ombe rĩ nĩ kĩnini, na ithuĩ ta gũkũ Kajiado nĩ tũkoragwo na kiangazi. Rĩu rĩrĩa kwĩna kiangazi rĩ nĩ marĩhotaga gũtũhe hay na mbeca ici nocio ikũrutwo cicanje ng'ombe, koguo nĩ magĩrĩire gũtuongongerera ikorwo ciĩ mbia nyingĩ. Nĩ maugĩte nĩ megũtũhengera restocking na tutionire. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Njukũ wa Waithĩra kuma Kajiado ya Rũgongo. Ndakũria atĩrĩrĩ, hihi kana mbeca ici nĩ ikũhota gũkorwo ikĩrora mũrĩmi wa mahiũ ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ tuonaga rĩmwe nĩ gũkaga maũndũ gũkũ, hihi mahiũ maitũ magatuĩka ma kũrwara, gũgoka mũrimũ, harĩmwe gũgoka ũhoro wĩgiĩ gũkagĩa mbura nene, mbura ya mũihũro na mahiũ magatuĩka ma gũkuo nĩ maĩ. Ingĩũria kana hihi nĩ gĩkũhota kũrora nginya ũhoro wa insurance, tondũ gũkĩrĩ arĩa makoragwo mainsuĩte livestock ciao kana mahiũ mao. Koguo no nyende kuga no gĩkorwo kĩgĩna gĩkĩ gĩtigũtuĩka gĩa kũigana he mũrĩmi wa mahiũ. Mathiĩte na mbere na kũria thirikari gwĩkĩrĩra ũrĩmi, kuona ĩno nĩ sekta ĩmwe ya iria inyitagĩrĩra wonjoria wa bũrũri na njĩra nene. Marĩtwa makwa njĩtagwo Francis Kamau, mũikari wa Kajiado. No tũrie thirikari ĩgerie kuongerera makĩria mbeca cia ngirigaca sector, tondũ yo nĩ ngirigaca sector nĩyo sector ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ mũnyiginyigi wa bũrũri ũyũ. Ayuthi aitũ korwo no ũkorwo sector ĩyo ina mbeca nyingĩ nĩ megũkorwo makĩandĩkwo na mawĩra thĩinĩ wa mĩgũnda. Ningĩ ona nĩ gũkorwo tũkĩgitĩra flash floods iria cioka igathũkia mahiũ maitũ, igathũkia mĩgũnda itũ, igathũkia mataũni maitũ, mabara maitũ, makorwo makĩhota gwaka ndemu. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Tũkiuma kũrĩa ũkabi-inĩ tũingĩre Nyandarua kũrĩa aikari itũũra-inĩ rĩa Pasenga gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ Nyandarua nĩ morotete maobitha a borithi nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kũgonderera kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu. Moigĩte makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ methaĩte na ndotono mathaa-inĩ ma ũtukũ, na rĩu morĩtie borithi kwarahũka na gũtabania mĩriũngũ mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũnina wĩkinaĩ ũcio, ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrice Mbili aratarĩria. Ona aici arĩa maranyitwo ũgacoka kũigua ningĩ nĩ marekio, ũkarigwo atĩrĩ kaĩ gũgĩthiaga atĩa, na ng'ombe no irathiĩ na mbere na kũiywo, ti bunda, ti mbũri, ti ndũ no iraiywo. Kĩu nĩkĩo kĩrĩro hahũ na gũcakaya kũnene kũrĩa gũthiĩte na mbere kũgũmĩra aikari a itũũra rĩa Pasenga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Karaũ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũici wa nyũmba na ũrĩa ũcũngĩrĩire nginya ũtei wa mĩoyo. Aikari aya magĩtarĩria na kĩnyime na kĩeha na hahũ nene ũũ nĩguo matarĩirie gũkũ makĩũria na makĩhinyĩrĩria thirikari kũhĩtũkĩra honge cia ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua mũrĩka thĩna ũyũ wa ũici wa mahiũ na wa nyũmba kwa nyũmba, makiuga rĩu nĩ ũthiĩte na mbere wĩhĩrĩire na gĩkĩro kĩnene. Ndahoya nĩ tondũ wa security, nĩ tondũ ũici wa ng'ombe kana mahiũ nĩ mũingĩ mũno, mbũri, ti ng'ombe, ti ngũkũ, na rĩu ona tũkarigwo atĩrĩrĩ tũrĩkĩrĩithagia mũndũ agacoka kauma ũguo, nĩho ũteithio waku ũrauma, nĩho ũrateithia ciana nginya no ũhoro wa bithi. Ũguo thirikari ĩgerie gũtũteithia nĩgetha bũrũri naguo ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ honge cia ũgitĩri cithiĩte na mbere gũkũmithio nĩ kũhonderera wĩra-inĩ wacio mũno. Ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna ũici wa mahiũ na wa nyũmba kwa nyũmba, naguo thiĩte na mbere wĩhĩrĩire kaunti-inĩ ya Nyandarua. Twagĩrĩirwo kũrorerwo ũhoro wa security tondũ tũtiraikara na njĩra njega. In fact ona mũndũ ahota gũthiĩ wĩra areciria meciria kũrĩa ng'ombe irĩ, kũrĩa mbũri irĩ, ũgakoraga harĩa wohire ndĩrĩ ho. Wa ũici wa Nyandarua nĩ mũru na ti mwega ona hanini. Ngĩribota Inooro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Pasenga thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Thaa thita iraitukia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba
22200. Mio, loco. On fire, too easy. Just give me by uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. You go pato. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my life now. Make I gapa. Cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Jeshi ithuĩ tugaga tabarĩra ya kũihũria no nginya wĩikare wĩ mũnyotoku. Na rĩu gwa kahinda gaka Good News kamata 200ml na mbao. Oh yes, rĩu Coca-Cola nĩ makũreheire Coca-Cola ya 200ml, Fanta ya 200ml, ona Sprite ya 200ml na ciringi gĩbao. Ikara hau thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa Friday. Niĩ na Jomo wa Nyathira tũkĩihũria na tũgũtuge na iheo mama nĩ ũndũ wa kamata 200ml na mbao. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car, now insurance is due. Wow. Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy ko slow, invoices bado hazijalipwa, ndaisota aje. Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they're there. You go to the west, they're there. You go to the south, they're there. You go to the north, they're there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the nod. The nod. The nod mall in Ruiru. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nod Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mio, loco. On fire, too easy. Just give me by uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. You go pato. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my life now. Make I gapa. Cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya.
Inoro ceceni hakuhĩ nawe maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Inoros Finest DJ Mac George Msapiri Osa Vinya Keleleme Moto kubwa Alezi mweni wa mada kangoliri kana kangarira keoli ale wonki mada kurururu kirabire Ando nejiguwa kakolio geikambanga ugo ya katema iye nyandolete kundolekana wakorwaru Ayaga nguone rigere mwe ujire ale anda etirie ni gwinge kono kitabu Osa Vinya Keleleme Moto kubwa Alezi mweni wa mada kangoliri kana kangarira keoli ale wonki mada kurururu kirabire Ando nejiguwa kakolio geikambanga ugo ya katema iye nyandolete kundolekana wakorwaru Ayaga nguone rigere mwe ujire ale anda etirie ni gwinge kono gitawe kana sokere maitie Ayaga nguone rigere mwe ujire ale anda etirie ni gwinge kono gitawe kana sokere maitie Mwigariko mateke ndacine nĩ haha. Sinero leo ndigire ona ndo ajerire kwa iri waimire toyo wathiĩtuka mũnyeni na ritho moriu Andigire ngĩthiũrũrũka rũngai mburo ngĩgethira ngĩũria mũndũ wona kairĩtu kena rĩthũ na tarikari Ayaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe kana cokere maitie Ayaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe kana cokere maitie Inoros Finest DJ Mac George Msapiri Ekemenye nĩ andakie kĩ Irikanaga wereire gũkũ kiungu iteregereire ngĩona tarĩ kĩama kĩa Ngai kumbe kĩarĩ kĩama kĩa ngoma Namenya ũrĩa waherithĩtie mĩaka mĩingĩ ngĩenda twendane wanyonaga ũgatema ihenya irio ndiũĩ watuĩte kĩĩ Oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere maitie Oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere Nĩndũire na kĩũria gĩtarĩ kĩagĩa na nja Kĩratie kũguku ndonekana ndona nja Andũ rĩrĩa nyonaga ta moĩ makandigoja We pasta kangwana kae Ngai arĩ wanyu Ũrĩ ora PF nĩ tũraraga matu-inĩ Ndũrekaga twarie nĩguo twenderia guoya Nĩndwĩrĩtie wega na ngamenya nĩ kũhũra Nĩndwĩrĩtie wega na ngamenya nĩ kũhũra kakara Ũyũ nĩwe kwendo na njambĩte ũguo Ona karie gwĩte arũngwo nĩ ũguo Ũgakokoragwo maitho-inĩ mamwendani woi Ndĩrĩ ndĩigua mathiko mũndũ atuĩte Nĩgũcong'ia inyuĩ kinya kinyai Ũrata mwega ma nĩ ũrĩkũ nĩ njĩro ndĩmenyere Arata ya matukũ maya wendo nĩ wa naironi Mũndũ agũthekagia mwatigana no gũkwarĩrĩra Nĩkĩo kuona ndigano mĩciĩ wega na kwĩikaria Wahenirio nĩ kĩrĩtu kĩrĩa matũinaga nakĩo Nawe ũgĩthikĩrĩria ũtekũmenya nĩ kwĩrĩria Thutha wa kũrega twendane nakĩo cirũmainia Gĩgĩtu twagĩthũkie gwakwa nĩkĩo twatiganire Wapi Simon? Wapi Simon? Kũgirĩka ndagirĩka mana ndarĩra mũno ndeyũria karĩke baby wandigĩta gũgĩkire matharaũ anjĩkire niĩ ndikariganĩrwo baby ona ingĩkaikania mandũ ngariganĩra baby ona ingĩkaikania mandũ ngariganĩra ĩgithĩ ndarĩ ndaraca baby ya kũringĩra
wa mambio kinye haria wendaga kwaria mandari darasana ndari mugogo baby wakuringira wa mambio kinye haria wendaga na ndimane wakinyire haria wendaga guthie ate koko akaiguta baby ukarura muno anyitoka akamu dau yukoga theka kiriganiro amambi mano taruturiko wariganirwo kiambio kuri atakurutire ukiriganirwo baby maria tanagerera igithe ndari darasa baby akurikira wa mambio kinye haria wendaga kwaria mandari darasa na ndari mugogo baby wakurikira wa mambio kinye haria wendaga na ndimande wakinyire haria wendaga guthie aria nyokwa nari anyokwa makurikire baby magikwira tuikarania ndano nginya igakuria kugo ni ugekira iraka na ndandukaonaga na waroroka na ndiguo tondu ndiakiriria na waroroka na ndiguo tondu ndiakiriria twamenyanĩire nawe kangundo ndikwĩna njamu ndarĩ na gatuthi gakwa wenda ngari yaku njamu yahingũka ngĩgũtha ngari yaku na thutha wanjĩrire weka kando amanĩte makaraũ watoni tũtikamenyane wĩ mũkũrũ kũrĩ maitũ kuga ndĩ ndereba yaku ndwaigire ndwarithagio wendo watoni tũtikamenyane wĩ mũkũrũ kũrĩ maitũ kuga ndĩ ndereba yaku ndwaigire ndwarithagio wendo nĩwaigua mogua ũyũ ndĩkĩrire kũnengera ngari agĩcoka akĩatia maũndũ mangĩ ma mũbango wa kando ndaiga kando kiuma ngari no gĩkũrũkia mĩwani ũgĩsmaila ũkĩnjũria kana nĩ njũĩ gũtwara ngari tũkĩrora bypass nginya Thĩka kwa Wacomba wanjĩrire tafuta parking tũnyue kahũa tũkĩaragia watoni tũtikamenyane wĩ mũkũrũ kũrĩ maitũ kuga ndĩ ndereba yaku ndwaigire ndwarithagio wendo watoni tũtikamenyane wĩ mũkũrũ kũrĩ maitũ kuga ndĩ ndereba yaku ndwaigire ndwarithagio wendo ũcio cege Karatina Boys Band Kidris maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke arĩ na ũndũ ũrathumbũra ngoro yakwa na tondũ njiguaga kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kũrire tende niĩ nĩ ngwaria kwa mũkiri kũrire tende niĩ nĩ ngwaria ĩndĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua ĩndĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua MC Kamau Warongai naonaga mũkarabati hapo nĩweka wega mũrũ wa maitũ arĩ gũkũ mwethe athuri mũtumia ũyũ acokio kwao tondũ mũingatwo na njũgũma no agacoka kwaria kĩoto cege kwenda kũmakũme kwaria kĩoto cege kwenda kũmakũme ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kanduĩte maitũ ndegũkua ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kanduĩte maitũ ndegũkua akwa ndangĩkua mayao nĩwaiguaga tongi msafi onaga mwene Naivasha Jesse ngĩhikia kairĩtu gaka mũrũ wa maitũ anjĩrire nĩ arona ũgwati na tondũ kwĩra gwatĩ ũgĩ ndũrĩ wanjia ona itamũĩ ngĩtathuri tũkaracie ona itamũĩ ngĩtathuri tũkaracie ĩndĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga
kandute maitu ndegukua ene acokio kwao ona rũracio ndikwenda tokanaga kandute maitu ndegukua Wigariko mateke ndacine nĩ haha maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke iya wakwa nyina wa Esther igakuoya mĩrigo coke kwanyu ikarathe twarĩrĩria ũhoro ũyũ tene tuoyo ranje macoke kwanyu kengwĩre mũirĩtu ũyũ randomo coke kwanyu kengwĩre niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamu baba kuja rĩu kwaria mahinda maya nĩ mega tũingĩre ũhiki-inĩ ũhiki nĩ mũnene tu nĩ tondũ tata Saria rĩu nĩ arĩkĩtie kũharĩrio nĩahumbĩtwo nguo iria thaka theri toguo wika nĩ mũhake kadoti ga kũrekondi na pavilioni na toguo wika rĩu nĩ arĩkĩtie gwĩkĩrwo bangiri cia riri icio ciothe nĩgetha ũhiki wake na Mark George ndũkae gũthũka kĩrĩa twetereire no Mark George ahuhe kĩhũni tũmenye hatarĩ nganja rĩu kwaria DJ Mark George araigua tata Saria gatiha nĩ tondũ tarĩu ambia kũhuha ihũni 200 nĩ tondũ nĩ aramenya wega ta wega atĩ ahiki arĩa arendaga rĩu nĩ marĩkĩtie kwambĩrĩria gũtharanwo nĩ Karani Ruthira na to Karani Ruthira wika anake othe a kuma Punjab nĩo marathara na ahiki a kuma kũrĩa gwĩtagwo India nake DJ Mark George aratigirwo tata Saria arĩ wa wanga no kĩndũ kĩrĩa kĩega makĩria nĩ atĩ rĩngĩ na rĩngĩ ti hĩndĩ ciothe karĩ ũngĩona karĩ kanyinyi tarĩko kega rĩngĩ na rĩngĩ ona nginyagia tũrĩa tũkũru no ũgathiĩ ũgakora atĩ gwakinya nĩ kũruga nĩoĩ gwakinya nĩ gũkama nĩoĩ gwakinya nĩ kũhũra matonyo nĩ namba na igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe DJ Mark George kana kao na tata Saria karĩkia gũciarwo ongorwo nĩ kairĩtu gagatuo gũkũ Kenya ongorwo nĩ kamwana gagatuo India kũringana na mawĩtĩkio mao DJ Mark George ona ndagacoka gũthiĩ kanitha hĩndĩ ĩngĩ rĩu arĩthiaga temple kũu agathiĩ akahoera andũ othe a kuma India na gũkũ Kenya na ũndũ ũrĩa mwega mũno makĩria DJ Mark George arageria gwĩthara tondũ nĩ aramenya wega ta wega bajeti nĩ thome aya kũhinyĩrĩrio na makĩria nĩ thirikari ya gũkũ rĩu nĩ kũra arora ongorwo nĩ etĩkĩra kũhikĩra tata Saria auge maũndũ mothe marũgame rĩu kwaria he mũhiki wĩtagwo Natasha aratinda agĩtũmana atĩ nĩ endete Mark George no nake DJ Mark George ndaramenyeka kana nĩ amwendete nĩ akĩhũre nduthoki kwenda Natasha Natasha onake no wa kũu India maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke no rĩu ningĩ towe wika ona nginyagia Kiritika no arakwenda nĩ wega ũhuhe kĩhũni kũmwenda no rĩu kwaria ma DJ Mark George harĩ mũhiki ũngĩ na ti wa gũkũ Kenya etagwo Rachel na no arakwenda mũhuhĩre kĩhũni kũmwenda na ti wa gũkũ Kenya no etagwo Rachel huha kĩhũni ongorwo nĩ ũkũmwenda onake no wana kũu nja wa Kenya rĩu kwaria nĩ gũgũthaitha ndĩragũthaitha Rachel akoretwo akĩrĩra nginya maithori nĩ ũndũ wa wendo waku nake na onake nĩ arĩkĩtie kũharĩrĩka nginya nĩ mwake pavilioni mũhuhĩre kĩhũni kĩmũhũrĩre nduthoki kĩmugĩre maũndũ marũgame
Rĩu kwaria ma ũcio Rachel nĩ sister ya Pragia na nĩ kairĩtu kega keru. Mũhũrĩre nduthuki. Mũhũrĩre nduthuki ti wa Kenya. Sister Rachel. Avana Rachel we mwene na nĩ kairĩtu kanyinyi na tiga gũkũ Kenya. Nĩ kana kũu nja wa Kenya. Kũu. O kũu area cia Punjab. Etagwo Rachel Njenga. Rachel Njenga onake nĩ akena nĩ kũigua nĩ ũkũmũhikia. Auga one gũka ũmũthĩ. Na rĩu ningĩ harĩ kairĩtu kangĩ na no kairĩtu kanyinyi mũno. Onako gatikarauga onako no gekũhika. Getagwo Mase. Mase mũhuhĩre kĩhũni. Onake to wa gũkũ Kenya. Onake to wa gũkũ Kenya. Etagwo Mase. Mũhuhĩre kĩhũni ongorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra. Kĩrĩa ũramena no ahikia gũkũ Kenya. Huhĩra Mase kĩhũni. Ĩno wa kuma India. Mũhuhĩre kĩhũni tu. Uga mwathani wao nĩ ng'ombe. Ti ng'ombe nĩ mathakau. Etagwo Mase. Mũhuhĩre kĩhũni. Kwaria ma. Mase. Ũngĩra kũmũmenya wega. Etagwo mamu wa Kamau wa maspika. Towe wika. Gwĩ kairĩtu kangĩ getagwo Joan. Kau nĩ kairĩtu kanyinyi. Gathaka taki. Gakuma kũndũ gwĩtagwo Tikal. Tikal no matũra ma India. Ũcio arauga hũre nduthuki. Ogo nĩ ũkũmwĩtĩkĩra. Etagwo Joan kuma Tikal. Acio nĩ waigana. Asha, ona ndũkinyĩtie 5. Ĩtĩkĩra tu Tikal arĩa. Ĩtĩkĩra tu Joan arĩa wika wa Tikal. Ndigũkũringĩrĩria ũngĩ. Mugĩre maũndũ marũgame. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka. Twambe twĩgarĩke. Ũcio wĩtagwo Joan. Etagwo Joan Cikĩgwa. Na kũu Tikal nĩ thĩka. Onake nĩ etĩkĩra gũkũhikĩra. Rĩu DJ Mark George nĩ ũmenyete thiri. Atĩ itanya ti ahiki othe kũhika. Nĩ arũme othe kũhikania. Uga maũndũ marũgame tũthiĩ kwao. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka. Twambe twĩgarĩke. Bawe. Mwigariko mateke dashine ni haha. Mutumia wakwa nyina wa Esther, igakuoya mĩrigo coke kwanyu, ikarathĩ twarĩrĩria ũhoro ũyũ. Mũirĩtu ũyũ ratũmwo coke kwanyu, mũirĩtu ũyũ ratũmwo coke kwanyu. Kengwĩre niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ, ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ, ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Niĩ ndimũĩ, no gũcemania. Mũirĩtu ũyũ tũcemanirie Thĩka, etereire matatũ cia Gatanga. Anjĩra arona ta nyonete andũ kĩrabu-inĩ kũndũ ndainaga ndaci. Niĩ ndamũcokeria ndirĩ ndamuona, niĩ ndamũcokeria ndirĩ ndamuona. Ti maeni niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ, ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ, ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Ano hageithio nĩ under 14.
ni under 14. Asema kusalimu. Yo ngoma yake basi. Bana wi. Imwejoyaga gesisyo ngamaka. Erora ngona na gokuneko. Nonge ngora ngethetia ta kelimo. Yenda kuonolewa na gokuneko. Endelea kuona nde mutukanire. Na rĩrĩa kuona na gotharoka. Kunekwo gwĩtagwo gũkunĩkwo. Kunekwo gwĩtagwo gũkunĩkwo. Mwigariko mateke ndacine ni haha Inoros Finest DJ Mac George Msapiri. Chirega gwetwo ni Njoki Subukia. Akĩrĩa ngũkũ nyama na tathika. Athiĩ kahinda ndiamuonire rĩngĩ. Kĩmenyo rĩmwe atĩ nĩndakunĩkwo. Hĩndĩ ĩrĩa kuona ndĩmũtukanĩre. Na rĩrĩa kuona na gũtharũka. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkunĩkwo. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkunĩkwo. Gĩtorokire tene na twĩna license. Wĩigue mwĩ mũciĩ gũkũ nĩkuo kwa ndego. Karĩma ngagũa gĩkomba gĩa thayũ kĩhumo gĩkeno haha nĩho tũrĩ. Ĩmanjĩtaga mbacu Bazenga na niĩ ngaiga maheo. Pewa pewa manjĩtaga mbacu Bazenga na niĩ ngaiga maheo. Pewa pewa Josiah Yongiona tũkenyua tuongerere ũrugarĩ. Nĩmĩrĩ gũkwama mĩaka no ĩrathonga. Na ngacaria gacungwa kandirithio tũkũĩ. Wakwa niĩ rĩ gathayũ njĩra ingĩ gĩkatea. Ĩmanjĩtaga mbacu Bazenga na niĩ ngaiga maheo. Pewa pewa manjĩtaga mbacu Bazenga na niĩ ngaiga maheo. Pewa pewa Gita mpya Twarĩmire tene, twauririe tene. Rĩrĩa twarĩ na thayũ mĩciĩ tanainama. Rĩrĩa twananagio citindari mbembie. Rĩrĩa twarĩ bata mũndũrũme arĩ thĩna. Ĩmanjĩtaga mbacu Bazenga na niĩ ngaiga maheo. Pewa pewa manjĩtaga mbacu Bazenga na niĩ ngaiga maheo. Pewa pewa Kura mandegeaga imekwerio wahi. Na mũkuya kĩronda iguaga cigamba. Ingĩ no kwerirwo atĩ kwĩgita ti guoyahi. Nake guoya kainũkĩire nyina gekagima. Nake guoya kainũkĩire nyina gekagima. Naiga nĩthare ndĩererie thoniciwe. Waumbire kando athikati mwendaga atĩa. Igũtũra nyona nagererio na mĩromo. Getanio nawe ũcio ũrimũ ndihota rĩngĩ. Getanio nawe ũcio ũrimũ ndihota rĩngĩ. Ndagwĩta kĩguna njeci ndikũrumĩte. Tondũ nayo naguo ndĩraigua magĩgwĩta. Wanjĩkire ta karori karĩa gakanjũĩ. Gabo kagĩrwo takataka gagakua. Wanjĩkire ta karori karĩa gakanjũĩ. Gabo kagĩrwo takataka gagakua. Samua Transco Wanyunja Shinengeni Ukena Watikire niwe muguna njesi ya tembo. Kumahenga ronda keni gĩtũmĩrĩirie. Urumo yaku gũtirĩ mũndũ tarĩmaga. Ona taire makagĩũrania mĩeũ. Ona taire makagĩũrania mĩeũ. Kaka designer Irarirwo nĩ kaka designer na wasumbu. Atĩ nĩmakuonaga Nairobi ya kĩanda. Ũkĩgucania na ibokari cia Dandora. Ndĩrarigwo waku mwega kaya kĩrĩ ũrĩkũ. Ndĩrarigwo waku mwega kaya kĩrĩ ũrĩkũ. Ndagwĩta kĩguna njeci ndikũrumĩte. Tondũ nao naguo ndĩraigua magĩgwĩta. Wanjĩkire ta karori karĩa gakanjũĩ.
kabokagĩrwo takatakaga gakua watikire takarori karĩa gakanjũĩ kabokagĩrwo takatakaga gakua Anjeshi gũkena nĩkena biũ tũraurũkĩte na njose gatutura na sami wa kĩamba handũ tũngĩnyua gathubu oka watũgeithia wathiĩ mwendia aratũria kayona ithĩtũ yaina na kĩguna njeshi kayona ithĩtũ yaina na kĩguna njeshi ona bata wa Kenya rĩko gagatia ũcũrũ Kenya gĩakundikaga gatia nakĩo rĩngĩ watu wakundeta ndigathoya rĩngĩ niwe wĩkũu arĩkio cokie mũrango niwe wĩkũu arĩkio cokie mũrango ndagwĩta kĩguna njeci ndikũrumĩte tondũ nao naguo ndĩraigua magĩgwĩta wanjĩkire takarori karĩa gakanjũĩ kabokagĩrwo takatakaga gakua wanjĩkire takarori karĩa gakanjũĩ kaiwaĩtia njĩra tondũ warũgama ũkĩũgaũgaga toyo waiya kwene nĩkĩmũbuto weka wĩyũgĩte guothe nĩkĩgĩa gũita tondũ hana toregetha inokĩra mokaguo ciũra iria gĩgwetha iganio nĩonyuĩte njoi ndĩthiraga ũtinde wĩyambĩte na gĩthũngũ kĩingĩ inoka kanokore mũkaguo nĩirwo Kuonire na kaiki kero Sikoni ora senjiri origire tikega Kama dhafu gekite nekare na future Wahetia kuina mandi ogutigo ore kionje Inokera moka guciara ire agegwetha Iganyo neonyuete njoi ndĩthiraga Utinde wĩyambĩte na gĩthũngũ kĩingĩ Inoka kanokore mũkaguo nĩirwo Muere inoke Munyakane wagĩire ũgĩthoma wega Kawĩra nako kĩona kamũcara kega Ndũreretwo na twaku toya gũgũteithia Mahithagia gĩtĩo nĩo rĩinũkĩra Inũkĩra mũkaguo ciĩra iria gĩgwetha Iganio nĩonyuĩte njoi ndĩthiraga wĩyambĩte na gĩthũngũ kĩingĩ inoka kanokore mũkaguo nĩirwo Ani moi Vamos diaspora Megoda Rahaicire ngathĩ ndũrĩ wa mũng'etho Kuma warutagataga kwĩhũnĩrĩria Ũmongũrũra gĩothe ũkamagũrĩre Eyotana kĩinũkio wĩinũkore wika Inokera mokaguo ciara iria gĩgwetha Iganio nĩonyuĩte njoi ndĩthiraga Ũtinde wĩyambĩte na gĩthũngũ kĩingĩ Inoka kanokore mũkaguo nĩirwo Watu wa Dumberi Sana Sana Ushine Joy of Masharia anasema twende kwao. Hapa mazee, una favorite yangu hebu sikia. Shuma hiyo. Shuma moto. Ondo kwendete agacoka gagutigania okambia kurira ukugagania tia gicoka kuona warekirio ta shuma hiyo gicoka kuona wareki ikara uino riu baba abakusa baba kuja adomiririsha ku cia Father's Day leo nitogushikia ritho
Arushi tunarokera Father's Day Buda. Kesho ni siku ya wazazi wazai mabudeng. Kesho ni siku yao. Kwa hivyo tunawapatia in advance. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Kwako DJ Mark George. Asante sana. Wewe ni budeng wa kweli. Ndio. Wewe niambie na mimi si hata wewe nilikuwa nangoja umalize. Okay. Wewe DJ Mark George ni budeng wa kikweli. Asante sana. Na wewe ni mzazi mwema. Kabisa. Muciari mwega ri. Tiende ciothe angiko mwega kuri mutumia wake no akwe mwega gwĩ ciana. Unajua hivyo? Hiyo unaelewa? Hiyo naelewa kabisa. Sio necessarily ati uzuri uende kwa bibi. Kuna wakati mwingine mzazi kuna kesi ingirari riri irari kuria Mombasa. Mzae bibi yake anataka kuchukua watoi. Akona watoi wawili. Wale watoi hawataki kumuona. Hawajawahi muona. Sasa ndio ameendea nini? Koti moja huko Mombasa ilikuwa imesema mama achukue watoi. Watoi wakakataa kuenda kwa nani? Kwa mama. Unaona? Lakini koti inasema mama aende na watoi. Anyita. Kwa hivyo yule mzee sio mzuri kwa bibi. Lakini ni mzuri kwa watoi. Huyo bado ni budeng. Huo ni budeng. Ni budeng wa kikweli. Shaelewa? Kabisa. Ndomirisha kushia kidogo gwitwo Father's Day. Atogushikia ritho riu. Amundu gwitwo Wangari Mungai. Urauga Happy Father's Day. Kuri team Mugariko. Team Mugariko ni mabudeng. Amundu gwitwo Mary Kariuki. Happy Father's Day. Mundu gwitwo Agnes Muriithi. Urauga Happy Father's Day to all responsible fathers across the world. Abamase wakamwangi asanti. Mundu gwitwo Esi Masharia. Orago vavanyeta kwa Mr. Masharia. Aka mundu gwitwo Muriithi wa Keno. Arago vava wetagwo Samuel Githendo. Mundu gwitwo Terry Njeri mamake Toto. Arago vava wetagwo Mr. Muriu. Ana mundu gwitwo Sheri Gakera. Sheri Gikera. Arago vava wathie na mbere na kuhuruka. Etagwo Mr. Gikera. Mundu gwitwo Kariuki Moni. Abavanyetagwo Kariuki. Happy Father's Day to him. Ana mundu gwitwo Rish Mwash. Orago your daddy etagwo Mr. Mwangi. Happy Father's Day to him. Happy Father's Day to my dad Mr. Kirago and to you Mr. Jogona and Karui and Makjoji. Nidi gorako nina kuhiriria kugweta Karwebo. No onake no muciari mwega. Ugo nake agia na ihinda mzuri, si ndio? Aushine mundu gwitwo Hilda Kirago. Mundu gwitwo Wangu Wanjohi. Orago vavanyetagwo Harrison Wanjohi. Mundu gwitwo Huthu wa 4. Onayorago Happy Father's Day. Kulia thuri othe aria marikuo okay. Orago bikuria gwitagwo Mkopo Kayole. Mimi Robin. Happy Father's Day to Kimani Mechanic. Kuria gwitagwo Javine. Anointed Fiber Katwitwi. Orago vava audio kane vava nyuka ne mwedo. Eta Isaac Mburu Njuguna. Na mundu gwitwo GM Jao. Orago vava nyetagwo Joseph Njao. Kule gwitagwo Kapuru o Kaburu rari. GM Jao. Joseph Jao Kambo. Kule gwitagwo Kaburu. Joseph Gathu abavanyetagwo Josephat Mwangi alikaga itateto na yuanko wetagwo Gathu alikule gwetagwo Muiga Pori. Mundu gwitwo Peter Muthuma. Oroga thuri othe akule gwetagwo Timboroa. Mundu gwitwo Margaret Peter. Happy Father's Day to you. Nyinyi ni mabudeng. Asante sana. Orogo ikore gwitagwo Kanyenyaine. Mundu gwitwo Jimmy Irogo.
Uraga yu fafa wanyu na athuri othe, all great dads who commit themselves and dedicate their all for their families. Oh goodness. Rebecca Karanja, uraga yu father eni aliketia kuhuruka huruke tu. Amudugu to Angeri na mudugu to MC Chapo. MC Chapo uraga wethi kuishi wetagwo Baba Zion. Awanjiko Mwangi VP. Amudugu to Bianca Shege uraga happy Father's Day to your dad wetagwo Mr. Shege. Happy Father's Day to my dad etagwo Wadora kule gwitagwo Isheshe Kagema. Ona mudugu to Julie Wanyeki. Elijah Kimani wa Kandara. Happy Father's Day to myself. Hata kama I'm double amputee, I'm still a good dad. Oh, Elijah Kimani wa Kandara, you're a perfect dad bana. A Gladys Hope. Happy Father's Day to my dad, Mr. Mburu from Juja Gashororo, and the father to my children, Mr. Kamande. Jenny. Oh, okay. Avanye tagwa Bernard Juguna. Aniregete kuhuruka. Happy Father's Day to all responsible fathers. Omodogo to Distanis. John M. Wambui. I wish my grandpa wetago Ernest Dabiri happy Father's Day, and to all Wambugus for sure. Amudugu to Esther Karanja wa Cairo. Orogo havanye tago Apo Karanja ekura gwitago Sheru. Madhira mena mudugu to Peter Muhoro. Mudugu to Flozi. Araiga happy Father's Day kwa mudugu to Dan. Babake Kilian. Wawe. Mudugu to Admiro. Araiga happy Father's Day to your dad Joseph Njuguna. Kanawara ofati alikura gwita ogata mayo va show. No ya kweli. Ocio ti Admiro. Ocio ni mudogo to Kibujo. Ere ate hau. Akibujo ni mwandishi wetu wa Molo. Babake anaitwa Joseph Njuguna. Kanawara ofati. Akoragwo kule gwita ogata mayo. Ogata mayo kava show. Asema budake akuwe na wakati fiti. Hapa naona kile tukagitao nasema happy Father's Day to all responsible fathers. Yes bana. Upande wa TikTok naona pia kuna Cairo wa Nduthi ikiwa Kiganjo na Humphrey, na pia naona Rose Kabugi. Yeah. Kuna ngoma nimeitishwa hapa. Inaitwa nini? Inaitwa Crazy World. Yes, Crazy World. Lucky Dube. We are living in a crazy world bana. Meanwhile, mudugu to James Gishovi. Yes. Oje ne riri. Ni ithe mudugu to Mac Adams. Yes. Nyaga. Ekura guta ukia ng'ombe gicugo kiri Nyaga. Na hari murata wakwa witagwo Waweru wa Umoja Seriously Muru. Ndio. Arajira ate bavao etagwo Kamau. Akoragwo kura gwitagwo Rungai ka Ndutura. Happy Father's Day to him. Hapo sawa? Kabisa. Achunjo. Tuende kwao. Ndio. Tuende kwao. Achilia buda, achilia. Bana. So far so good, we're still living today, but we don't know what tomorrow brings in this crazy world. People dying like flies every day. You read about it in the news, but you don't believe it. You'll only know about it when the man is
mwema maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Deputy President Professor Kindiki no arauha Kalonzo aingire thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza. Arimi mwena wa Kajiado gutetia igai nini ria ruhonge rwa mahiũ harĩ bajeti ĩrĩa ĩrĩga gũthomwo, ana ciĩko cia kũnyamario gwa ciana kuongerereka thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Gatundu ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. Macio na mangĩ maingĩ Inooro mĩaraho thaa mũgwanja mothe na Ng'ash Njoroge. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makureheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ ũnogetio nĩ kũgũra indo na we're still living today, but we don't know what tomorrow brings in this crazy world. People dying like flies every day. You read about it in the news, but you don't believe it. You'll only know about it when the man in the long black coat knocks on your door. 'Cause there is next victim, and you are living it, this crazy world. I tell you we are living it, we're living it, this crazy world. We are living it, I'm living it, this crazy world. Tell you we are living it, this crazy. Maundu mothe ni mabe marugame ka twabe twigarike. Shall you see where we are going? For our sake I make this plea. For the seeds of our sowing destroy peace and unity. And it's showing, it is growing. Peace and love in any language will remain one and the same. Power in the world, no stoppage to the calling of your name. 'Cause it's worthy, Almighty. Let's all rejoice in songs and say, El Shaddai, here and I, like a child, let God supply, yeah. In every man stand his plan. All he needs to do is follow the spirit which is legit. That is how we all grow to know him, Elohim. Some men are lovers of themselves. In this time, only a few will name love as something that they know to be shared with me and you. What a pity, His mercy. Those without vision, DJ Mac George in the mix. El Shaddai, When you want to meet a country girl, when you want to meet a uptown girl, when you want to meet girls will work a bank, girls will up top rank, just go to Halfway Tree, out a NCB, right side of the clock, out a Halfway Tree. Round a mothers when they put more bus, them come stop out a Halfway Tree. Girls with brown, girls with black, girls with slim, girls with fat, out a Halfway Tree. Right a burger, round on a tasty. keep on me want talk to you. Me have something for
straight one. You see Keisha, Shauna, K, and Tanisha, all of them me want you figure. That again. We not get no younger, think about the future, full time for we tidying us. But Lady G, if you want me to do that then, you have to stop the problem. Look how you mash up me phone till me drop a pen. It's like me can't keep no friend. Furthermore, me not ready for that yet. Me a young youth, so don't forget. Plus me friend them a tell me you sending threat. Me a go and play hard forget. Marriage is a serious thing. Marriage is a serious thing. Marriage is a serious thing. But a man can't marry man through them want the bling. Marriage is a serious thing. Marriage is a serious thing. Marriage is a serious thing. Well, guess what? Me a go left if me not get the ring. Careless people me no ramp with. Lazy people me no stay with. No, no. What would I be doing with a girl like you? Unless I've got nothing else to do. What would I be doing with a girl like you? Unless I've got nothing better to do. You can't wash, can't cook, can't iron, can't clean, can't bubble, can't wine, can't nice up the scene. You can't wash, can't cook, can't iron, can't clean. Learn to do something, then you can come in. Every day you sit down and a laba. Shut people business on the corner. Go left your house, chaka. Don't even know how to dress proper. You can't wash, can't cook, can't iron, can't clean, can't bubble, can't wine, can't nice up the scene. You can't wash, can't cook, can't iron, can't clean. Learn to do many you. Bana. Girl always good. Kwani nakuaje? Don't have to be bana. Turn it off. Turn it off. Fighting yourself on the things you're doing. Nawagaithio nĩ Professor Kivisho, nawagaithio nĩ Wanjiru Karori kuma kũrĩa gwĩtagwo Denmark. Asema kusalimie. Salamika. Nawagaithio nĩ mũndũ wĩtagwo Sergeant Eutychus Maina. Salamika sana. Kũrĩa Eldoret Police Headquarter. Yes. Anasema usalimike. Amesema usalimiwe sana hii after. Na daktari kama wala net pia salamike sana. Namsalimia bana. Na inaina big akiwa Kasarani ya salamike pia. Bana tumemalizia. Si ndio bana. Hakuna story nyingine. Hidi no horo. Bana. Kesho tupatane hali ya kirafu gitagwo Kawash Club Kawash Kasarani ni hoga akora muthenya wa rucio. Yudo hagithomo kinene. Yudo hagithomo gitagwo ibada ya DJ Mark George kutoka saa 1 jioni ni mpaka Club Kawash Kasarani every Sunday. Yani ginya muthenya wa Friday ni thengi muno muthikiriria ni njitagwo DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? Nani wewe? Ni nani mwingine isipokuwa mimi? Si ndio? Bana sana. Bas, jina mundu witwa DJ Mark George muthenya wa Monday. Tugomane thiini wa tabarira ya shwa kwambiriria thaa 10 cia hwaini. Twina mukurino kigena weekend njega. DJ tagwo Njuguna wa Wairimu riu ni thaa 7. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ikindiki kuha Kalonzo aigire thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza arutani a ngwatanĩro ya KUPPET kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado gũthingata mũnini wa mũnene wa bũrũri atige wĩra na ciĩko cia kũnyamaria gwa ciana kuongerereka kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro Kiambu. Lakini mkiona my brother Kalonzo mwambie vile ndugu yake mdogo amesema. Mwambia chunge sana asiingizwe kwa siasa ambaye sio type yake. Kenya Kwanza government is very committed to ensuring that education moves forward. Right now, the government has allocated 702 billion, the highest. Parerege ni ya kuma haria Jafini, guthisa Sumwa Dam, nayo ni ina budget ina mbeca iria twitaga seed money. No turie thirikari igerie kuongerera makiria mbeca cia ngirigaca sector tondu ni ngirigaca sector ni sector iria iko iri munyiginyigi wa bururi uyu. Tukoretwo na kesi nyingi muno cia ciana kunyitwo kia hinya, tuiretu na hamwe na tumwana ni ciana ni maundu make ha muno.
Tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro igoko nigwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na menya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ arutani a ngwatanĩro ya KUPPET kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado rĩu marenda mũnini wa mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Eliud Lagat atige wĩra, moigĩte Lagat no hinya kwĩyamũrania na njũragano ĩrĩa yatongirio mwandĩki wa nenda-inĩ na mũrutani Albert Ojwang arĩ thero-inĩ cia borithi gũkũ Nairobi. Arutani acio ningĩ no marenda ũthuthuria wa njũragano ĩyo ĩhikanwo naguo nĩguo gũtigĩrĩra arĩa moragire Ojwang nĩ maherithio kũringana na watho. Marĩte hĩndĩ ya gwakia mĩcumaa ya kũririkana Ojwang ũrĩa ũrarĩ mũrutani ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Kajiado Wacuka wa Kĩaria aratarĩria. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya mĩhang'o ya gwakia mĩcumaa kugĩra ũhoro mwarimũ na ũrĩa ũrarĩ mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang, arimũ arĩa marĩ rungu rwa KUPPET kaunti-inĩ ya Kajiado morĩtie mũnini wa mũnene wa borithi gũtiga wĩra kuona nĩ ũmwe wa arĩa maragwetanio na gĩkuũ kĩa Ojwang ũrĩa wakuĩrĩire moko-inĩ ma maobitha borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Central mũciĩ mũnene wa Nairobi. And we are saying we cannot allow this to continue. I don't know what other terms the government of this country wants us to use to condemn what has happened. But ladies and gentlemen, those ones who are in charge of the security organs in this country must understand that teachers are frustrated, and we are joining other Kenyans to demand that the DIG, who has been mentioned so many times and who went to complain, and we are sure he followed up the arrest of that young man up to the time he was dying, must resign. Oho morotete thirikari nĩ gwĩkururia harĩ gwĩka ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Ojwang. Government should move with speed, the same way we saw during the murder of Honorable Ong'ondo Were, and we saw people being arrested, people taken to court. That is the same speed with which we want to see the killers, the murderers of Albert Ojwang being brought to book. Matarĩirie marenda kĩhoto gũthingatwo na kũrũmĩrĩrwo na arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ kuerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Tunalaani kitendo hiki cha unyama na tunasema kwamba serikali lazima ikomeshe matendo haya. Kama ingekuwa ni mwalimu aliyefanya kitendo kama hii, asasi zote za serikali zingekuwa zimejaa pale, lakini kwa sababu sio mwalimu ndio naona wanarusha upande hii wanafanya hivi. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩaria. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki no ihete mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka atonye thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Kindiki orĩtie Kalonzo kũnyitana na thirikari nĩguo gũteithia gũtara na kũrũga mĩgendere ya ateti mbeũ njĩthĩ arĩa me thirikari kuma kũrĩa ikamba-inĩ. Akĩaria mwena wa Wote kaunti-inĩ ya Makueni oigĩte Kalonzo nĩ mũtongoria ũhetwo gĩtĩo, ĩndĩ thĩna wake nĩ gwĩkuruhania na ateti a mũng'ethanĩro arĩa oigĩte nĩ maramũhĩtithia. Lakini mkiona my brother Kalonzo mwambie vile ndugu yake mdogo amesema. Mwambia chunge sana asiingishwe kwa siasa ambaye sio type yake ya matusi na ukabila na uchochezi. Kalonzo ni wakili. Ni wakili. Na mahali amefikisha jamii na taifa letu la Kenya, asaidie vijana wengine hapa wapya pia wasongeshe wafikishe hapo mbele. Sisi tunamheshimu mahali amefikisha jamii yetu ya Wakamba, Eastern na Wakenya kwa jumla, kwa sababu alikuwa vice president wa Kenya. Sasa atafute vijana wengine hapa Ukambani aanze kuwalea ili pia wasukume mahali aliwaachia watapata ile hakupata. Kweli si kweli jameni? So nimwambia hivyo, nimpigie simu nimwambie hivyo. Acha nione wale wanasema tuendelee namna hiyo Ihinda-inĩ rĩu nĩ orotete atongoria mũng'ethanĩro akĩmacukĩra mahĩtia ma gũtheremia ũteti wa ũkabira na nyamũkano bũrũri-inĩ. Oigĩte marĩ na mwĩtĩo mũingĩ mũno ũrĩa ũtangĩteithia bũrũri gũtacũkia makinya oro mothe ma ũthii wa na mbere. Wako Hola, wengine wako Garissa, so Wakamba wako kila mahali. Sasa mkiniletea ukabila hapa, si unaona wale watu wetu ambao wanaishi mbali watapata matatizo huko, hawatakuwa na amani na majirani wao. Na mahali mtu hapo ndio kwao. Ule Mkamba ako Garissa, huko ndio kwao. Ule Mkamba ako Meru, huko ndio kwao. Ule Mmeru ako hapa, huko ndio kwao. Ndio kanati huo jameni. Kama nyinyi mnataka ukabila. Mnataka ukabila?
Hamtaki ukabila. So tulize boli, watu ya kisirani, watu sijui ya dini na kiburi mingi wanaongea kama hao ndio hii nchi ndio wameumba. Hii nchi imeumbwa na Mungu. Umeikuta na utaiacha. Kweli si kweli? Kuna hata mtu anajua mambo ya kesho? Kuna mtu anajua mambo ya kesho? Ni Mungu tu anajua. Twende tu pole pole. Kiburi ni kubwa. Mtu hapo na kiburi inatoka hapa Kenya inafika South Africa. Tũgĩtigana na icio tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mamũkĩra gĩthomo na njĩra ĩgwete. Mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Julius Bitok oigĩte ta thirikari no megũthiĩ na mbere gwaka irathi njerũ na oho kwandĩka arutani makĩria. Arĩtie arĩ gĩcigo-inĩ gĩa Tarbo kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa ningĩ ateteire ikinya rĩa thirikari rĩa gũthũkĩra rũhonge rwa gĩthomo igairia bilioni 700 maigĩrĩ harĩ bajeti ĩrĩa yathomirwo mũthenya wa iyo nĩ Minister John Badi. Mwandĩki witũ Salome Marugi nĩ aratarĩria. Akĩaria icera-inĩ rĩake gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Tarbo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Bitok augĩte atĩ thirikari nĩ yonekanĩte gwĩciria gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kwamũrĩra Ministry ya gĩthomo mbeca nyingĩ iria arauga nĩ igũteithĩrĩria harĩ gwaka irathi oro ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria kwandĩka arimũ aingĩ. Ikinya rĩrĩa arauga nĩ rĩgũteithĩrĩria kuerera ikĩro cia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya Kwanza government is very committed to ensuring that education moves forward. Right now, the government has allocated 702 billion, the highest in the history of this country, on education. The reason is because Kenya Kwanza believes education is the game changer. It is the future of this country. That is why it's investing lots of money. And as a PS, I want to make my commitment that we are going to do everything possible to ensure that every cent, every coin sent to our schools is used for the right purpose, and we're going to leverage on technology to ensure that we monitor the monies, we monitor the buildings, and we ensure that our kids, our children, our learners get the best possible education. Mwandĩki mũkaru ũcio arĩtie oro rĩrĩ aciari amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maroria thirikari gũtigĩrĩra mbeca icio nĩ ciagaywo ũrĩa kwagĩrĩire na cikinye thukuru-inĩ mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire nĩguo kũhotithia mĩhang'o ya gĩthomo gũthiĩ na mbere hatarĩ na mĩhĩnga yoyothe. Ni sawa kama Wakenya lazima ikuwe haja yetu. Hiyo pesa ikitolewa isiwe story, watoe na kupeana mara moja kwenye mashule ndio mambo yaendelee. Maana sasa hizi wanafunzi wengi sana sasa wako nyumbani sababu ya pesa, school fees. Wakenya wako na shida. Sasa lazima Mungu atusaidie. Mbeca cia kĩgeranio nĩ ciongererwo kĩrĩa kĩratũmĩte aciari mitwe hianete kũgũrũka ni kuna ciana cio itingĩra hoti gwĩka kĩgeranio. Kuo nĩ ũrĩa ingiuga nĩ mbeca icio distributwo uniformly tutekũrora mwana wa gĩtonga kana wa mũthĩni. So nĩ ingiuga matua ku balance gĩthomo reke mbeca icio cia kĩgeranio ituĩke well distributed nĩgetha mwana wothe aigwe nĩ Mũkenya na nĩ ekũhota gũthoma. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũmũrĩke ciĩgiĩ ciana kũrĩa bũrũri-inĩ ũtacũkĩtie makinya manene harĩ gũthaitĩra ihoto cia ciana na gũtigĩrĩra ciana nyingĩ nĩ cirona mweke wa gĩthomo nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ anyitĩte mĩngũrani hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa mwana wa Africa University-inĩ ya Mama Ngina kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. Hĩndĩ ya abithaa wa ciana gĩcigo-inĩ kĩu oigĩte ciĩko cia wagarari wa ihoto cia ciana nĩ ciongererekete, ciana nyingĩ igĩtũngio ngero nĩ arĩa marĩ hakuhĩ nacio mĩciĩ-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ Ero wa Mwangi ũratambũrũkia riboti ĩno. Mũthĩ wa gũkũngũĩra mwana wa Africa ũkoragwo o mwaka tarĩki 16 mweri wa gatandatũ ũkĩrongoreria kũmũrĩka mabataro marĩa mareyumĩria ma mwana wa gĩtarũ kĩa Africa na gĩthomo gĩake. University-inĩ ya Mama Ngina anyitĩte magĩũka hamwe gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ kũrĩa maugĩte atĩ bũrũri-inĩ ũtacũkĩtie makinya manene gũkinyanĩria ihoto cia mwana wa Africa. Sister Consolata Alo nĩ mũrutani kuma Tangaza University. So delighted that yesterday I watched the presentation of the budget and the portion that was given for education is high. Now what we ask the nation is just to make sure that the children who don't manage to go through education, maybe because they lacked school fees, there should be a system that take care of that. Maugĩte mathurĩte gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ thukuru-inĩ ũyũ nĩguo kũharĩrĩria matanya ma ciana iria cirĩ mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa matukũ maroka.
Professor Thomas Sakwa ni munini wa principal university ya Mama Ngina University College. Kuna mipangilio yetu ambayo imetuwezesha kwamba tuweze kumpangia mtoto Mwafrika vizuri, aelimike vizuri. Rebecca Kariuki afitha wa ciana Gatundu ya muhuro agwite ciko cia wagarari wa ihoto cia ciana mwena wa Gatundu ni ciongererekete na gikiro kinene na kuri aria maratabania ciko ici ni aria mari hakuhi na ciana icio. Tukoretwo na kesi nyingi muno cia ciana kunyitwo kia hinya toiretu na hamwe na tumwana ni ciana ni maundu make ha muno ni wega ni tondu ni tuonaga kesi ici ni cihandulagwo na cia report ni tuhota kurumirira na tuga seek justice for these children. Athiete na mbere na kuga ati aciari na aria mari hakuhi na ciana ici kuhithirira ciko ici ni undu uthiete na mbere na gutuma aria maracitabania kugia na hinya makiria. Munene twinaguo wa Gatundu ni ati mamenya uhoro wa ciko ici matiugaga makiraga naguo makauga reke ciumenene. Gwokire uguo anyitite mimorite thirikari guthie na mbere na kuhuthia nginyagia mitaratara ya githomo kia ngathi ya iguru niguo ciana nyingi cihote gukigwatira. Very strong legal frameworks and also institutional framework to ensure that you as the African children you grow in the right atmosphere and you take up your position well. Mabuza kuondoa michezo elimu ba. Grifotra shesheni hakuina Inoro FM kuma mutomo Gatundu ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuigire kuria Nyandarua kuria gikundi kimwe kia andu ethi kaunti-ini ya Nyandarua na kiruguritie kambeni ya kunyitithania andu ethi guku bururi-ini. Mbeũ njithi acio aria mari rungu rwa kiama kieru kia DCP moigite kambeni yao irongoreirie kuhinyiriria mbeũ njithi kuoya ibandĩ na oho kwiyandikithia ta ikia kwira wona mihang'o iyo yambikwo ni kamiti ya IEBC. O ningi nimeranĩire kunyita mbaru aruna ao aria monanitie wendi wa kurugama iturwa ngũrani hindi ya ithurano nene ciokite maranĩirie na mwandiki witu kuria Nyandarua Peter Mwangi. Gikundi giki kiria kireita The Young Liberators Movement kihocetie rungu rwa kiama kia DCP kiria gitongoragio ni Rigathi Gachagua na muoroto wakio ni kwarahura andu ethi guothe bururi-ini. Leader, National Youth Leader. Atongoria a gikundi giki maugite kahinda ni gakinyuka andu ethi kwiyumiria na kuhuranira mieke yao ithenya-ini ria kuruthiriria andu aria athure. Ni turiaraizete ati bururi uyu witu ni unyitetwo migwate ni andu eyendi na andu endi besha na andu matari na bata na muingi na nikio ayuthi othe matuite matua ni merutire tumire nigetha turute bururi witu ukombo-ini uyu. Tweka declaration as the Young Liberators tondu ndronire twiyumirie ta youth ya Nyandarua tuke turuirire bururi tondu tutirenda uria bururi urathi na mbere tutirakena ni maria marekika ikuirira happen udwa our young people outside here when they try to critique na mageria kwaria uhoro wa government makagirwo makoragwo. Tungenda kwira president na atongoria othe a bururi ati ithu turi andu a thayu ati ithu ayuthi tutikoragwo na uru na mundu kiria twikaga no kuiguo kwa kuiguo nikio turehaga bunjo nigetha tuiguo no riri ithu tutiri andu a bunjo ni bunjo mutwikiraga ni hinda ritu ta yuthi na undu uria wiho ni ati twina yuthi ingi mathomete na matie marona kanya ga kuona mawira andu ni marathoma na matiraheo mawira. Marĩtie hĩndĩ ya kuruguria gikundi giki mwena wa Gatimo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok kuria maugite megukorwo magithiũrũrũka matũra-inĩ kuhinyĩrĩria andũ ethĩ kwĩyumĩria na kuoya ibandĩ cia bũrũri o ũndũ ũmwe na gũkeyandĩkithia ta aikia a kura mwerekereinie wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. No matetete makiuga matikoretwo makĩrũmbũiyo wega nĩ thirikari na oho kumenereria ciĩko cia ũnyitani mĩgwate wa andũ arĩa mararuta thirikari mahitia. Mumenye ihinda rĩanyu nĩ itare na nĩ turoka nigetha twikire atongoria yuthi ite-ini ciothe tugakorwo tukirugamia mo yuthi uria turenyitagirira na tukanyitirira tumuhe giti nigetha twaragirio ni yuthi. Tuthie na mbere na kwaria maundu moru mekwo tukaria we call them out nigetha tutikaninwo ni aria me utongoria-ini. Mauaji yote ikuo ciothe ithire uragani wothe uthire guku Kenya. Grifoto Inoro FM kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter
Mwangi. Ithaa mugwanja iraitukia ndagika 17 riboti yo kuma kuria kaunti ya Nyandarua niyo yatuhingira mohoro maitu ma Inoro miaraho thaa mugwanja na njira ithiranite ni nguhunduka na matemo wona ciahanda thaa 8 ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa sheshe ni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nyithione Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhi nawe, shesheni hakuhi nawe. Here we go. Jitikiria ngurie kiuria we ndereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga materefona gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakuriha uria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia we go ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riri urenda uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya We Go umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425. We Go, let's go. Baba mzazi salimia John Folme
ndagukombeire mbeca riria wari murwaru ukijira waria kiama itikararo tukocio riu ni miaka iri na kiama nduri waria thimũ ciakwa nduoyaga maheni hĩndĩ ciothe igithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa ndateire mũtumia tũikaranagia nawe ũgĩbutithia wĩra ũkĩhikia ndũre nawe horagia mwaki gwaku rika rĩakwa rĩgĩetha ona indo cirĩ ciaku ndĩha thigino yakwa igithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa ndikoriri magĩthoma na ndirime ngĩcietha nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa na niĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa igithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa Baba Tau Alego no nĩ wega ngagĩtheria niĩ hatirĩ mũndũ wĩna thiirĩ wakwa atĩ nĩguo njũke haha nyambĩrĩrie kũmwaikai aca niĩ no karwĩmbo ndaigua ta kangĩkorwo na tũbiti twega mũno nĩ ũndũ wa Saturday afternoon gĩthaa gĩa gũcina na ngakũgeithia na ngeithi cia andũ a mwathani wĩ mwega niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki na ndĩtiarĩ mũno tũkorwo tũgĩcina twĩ hamwe nawe ndũgakĩngirĩre reke twaranĩrie kwaranĩria ti gũtua cira kwaranĩria nĩ kwendana no muno tukorwo twitiare gukorwo tugithungutha to miario miingire iyo no tutendaga twendaga kuria rwimbo nigetha angikorwo wi thabari-ini tumagaranie hamwe angikorwo he andu thiete uguo kaigua wi muhatike kidogo nawe ugakiaria nigetha ukaigua simenitoka maundu magaikara mesa sawa we karibu muno guku gwa gucina njitagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki mitambo ni yaku ya Inoro FM ceceni hakuhi nawe kanua kau waheirwo nĩ Jehova gakũrĩaga ngima na gĩtheri nayo kĩnda ĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ nayo kĩnda ĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ kau kanua kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Jerry Wauti ndũkanĩria ũyũ mawoi mwarĩrie atumie ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na oya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcove kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcove kau kanua
waga gucenjia gugatuma na cindano kau kanua kau kanua waga gucenjia gugatuma na cindano. Philip Waliru Image oyo gutuma na cindano. Hende twari na Maina Tuburosi na Jimmy wa Wanjiru tekeneire Moiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy agĩkinya gwake ndaragerio. Moiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy agĩkinya gwake ndaragerio. Kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Wainaina wa Bidiko ũrĩa kũrĩa Msafi Cleaners ndeithia na cindano. Wandigithanirie na maendia ũmwĩrĩte twĩ ndũgũ na warobu twĩtanaga wa matha waga gũtumia ngũgũtuma na cindano na warobu twĩtanaga wa matha waga gũtumia ngũgũtuma na cindano kau kanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano. Masha wa Amazing Suppliers geithia andũ a Gĩkomba. Nĩ kũrogwo kana nĩ gũthiũrũrwo na mũrogi ũyũ kayonirio kanua kabokio njire kũgũrũ thuage oje wa kanua nĩ ũgwati mũnene kabokio njire kũgũrũ thuage oje wa kanua nĩ ũgwati mũnene. Kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Aya towa ningi mundu arakiheo nigetha gakĩhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire gũkinya nĩ kũrĩa ũkarĩa wega biũ ũkaiyũria thĩ no ndũgagĩtuanie indo iria tũtarabatara na kaĩ to ũguo reke gatige gũtuĩka nĩko karaheana ciana itũra rĩgima kũhũrithania. Aya one ũguo ona ũguo ngĩ one ũguo tanatwĩra kanua kahũthĩrwo wega Joy wa Joy Bridals o ta ũrĩa matũ maku ũtabatiĩ kũhũthĩra ũru ona ngoro yaku kwĩrĩte rĩngĩ na rĩngĩ ti dustbin ya kũigaga magio. Maũndũ marĩa matarĩ na meaning ona hanini, maũndũ marĩa mega mangĩgũteithia nĩmo tũrĩigaga kũu thĩinĩ witũ. Ĩkani atĩa kana tũkĩhane mĩhiki ya hegathagĩrĩrio kũgathĩrĩrio ya kũrĩa ndĩia Kanema gwitũ nĩ ndĩia ng'ombe ũhaka-inĩ wa kabina Gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcaguthi na nakwa cupa ndĩia moimĩte ndĩia ng'ombe nĩ kuma Gĩkambura arũthi gĩtĩka mangũthigio auma thigio tũkinya Nairobi tuge tũrutĩrwo tũrĩa mũciĩ Ikũwa wa Bosi Geithianga Foods ũngĩũka ndĩia kenda mũhiki ũkanamwĩra mũtware thenema airĩtu a ndĩia na tigũtũrĩka endete wĩra gũkĩra ikeno ndũkanamũgũrĩre nguo njerũ ũmwĩre
Uria tindi ya guthie mugithi mugithi wake ni umutware kwanyu uthungutha gwake ni kurima Yuri wa Kimende Ngenge wachikwa sase Mutio kende ya mwone muhiki Ina jarumi masuka na nyori Na mukinyire wa guciarwo naguo Ndari amenya kuongerera nguthi Na wega wake ndungi muoya thi Nokinya wambe waria na ciari ake Warikia kwaria makuhe muhiki Matiendaga wendo ria mumbeke Muthia wa uba Ukana mugo agikambura Ike njohia ithe ndĩitagwo thĩ Ũngĩmĩita thĩ nĩũkuga gĩtũmi Mbere ya thuri na cibũandĩria Ũcoke arute kĩrĩa ũgũtuĩrwo Cupa ndĩia gwitũ nĩ ndĩia ng'ombe Ũhaka-inĩ woka bina gĩkũyũ Ũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcaguthi Cupa ndĩia na nĩ Ngai ũrĩa mũironge Nĩ kaba maitũ na unyo wake Kaba nema na wega wake Kahora kahora Obli Flosi Nigeria wapo igwanene na nĩ ngaba mũno Shiko Kenyaga mwĩtũndeia No wonaga yori wa mĩtumba Na Shiko Frederick It starts with me. Hello and welcome. I'm Dania Studio 56. Kitana Morethi na Morethi. Na tukirekania na iretu andĩiarĩ no tũthiĩ nginya kũrĩa Kongo-inĩ nakuo tũigua kũu marauga atĩa kwanja thutha ũyũ kana tũkiuge atĩa we na mũgwanja na ndagĩka 36 ndũkangirĩre ũnjĩre kĩrĩa ũrenda kũigua na niĩ ndĩ mwathĩki Karika Gũtarĩ witũ ama mongere witũ ndingĩkũikia switi Mwathani arogocwo kwaga gũtuĩka witũ gwatũma ũtuĩke wakwa Kaba gũitarĩ wanyu karacikĩrĩ wanyu ndingĩiguaga to gũcucĩka nĩ wenda kwaga gũtuĩka wanyu gwatũma nduĩke waku Wa mama ũraigua atĩa Ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna raika warekia hau ũgwete no ngũthiĩ kwĩra maitũ Karaci ũraigua atĩa Ndĩraigua ta ngiuga mbu no uwe kĩũni warekia hau ũgwete no ngũthiĩ kwĩra baba Koimbũri wa Juja wĩra nĩ wĩra Geithĩria Moses Kuria njamba ya rũrĩrĩ Na Karenge nĩ ũmũĩ nĩarĩgĩte kũnjũria nĩngĩtuĩkaga nawe Thĩ tũtiraraimu ndũrĩ wa igego rĩakwa ningĩ ndũrĩ mũthaka Jude maina njerira na ici nĩcitonawe Joyce nĩ ũtete bau mũirĩtu mwega tawe kũngĩciarĩra mũndũ ciana ihana mũgambe Wa mama ũraigua atĩa Ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna raika warekia hau ũgwete no ngũthiĩ kwĩra maitũ Karaci ũraigua atĩa Ndĩraigua ta ngiuga mbu no uwe kĩũni warekia hau ũgwete no ngũthiĩ kwĩra baba Martini wa Romatirio no nyonagĩra maina Tubros arĩa kũrĩa gacoco kĩgumo Wendo ũyũ witũ nawe wa mama ũkoragwo hana timu ya mũbira Macambĩki moka mbere maikare kando merorere mũthako Timu ya wenda witũ Karaci nawe nahodha ngwĩtaga kĩnara ũngĩgũtha pena njage gũbanga ũciari nĩmenyaga nĩ mbaũ Wa
wa mama uraigua atia ndiraigua ndi Sayuni kundu kwina raika warekia gugwete no nguthie kwira maitu karaci uraigua atia ndiraigua ta ngiuga mbu no uwe kiuni warekia gugwete no nguthie kwira baba jaraba matunda urio haria ndagurite ndunyi weno weka mugunda gakwatiri uria mwega uria utateaga valio sengenge ni ng'ombe nguku irigira wega nyandike umbwa kali mugunda nduri waria no ngarano yakwa munyendire kewarie wewe papa mama ena bataraiza we uri murimi njorua wa mama uraigua atia ndiraigua ndi Sayuni kundu kwina raika warekia gugwete no nguthie kwira maitu karaci uraigua atia ndiraigua ta ngiuga mbu no uwe kiuni warekia gugwete no nguthie kwira baba uraithi wa kwero ndeithia matomati Irago wa Mwangaza Insurance uraigua atia MC wa Mutinga no wonaga kihara ithe wa Beni ario haria Kikuyu Gardens kai wa githaka Geshago yokogire of Karash ajoke Chimikaris Ona watwira uria uraigua no tugukena by the way mitambo itu no mihingure yothe kuria kwa Facebook ni Inoro FM kuria Instagram ni Inoro FM_official na tugagithie na mbere tunyitaniire wega muno no muthe turarikanira atiriri wehorera mundu wa Ngai turarikanira tuguthio tukiinaga nginyanagia riria turaigua ni twanogoka na tuigua ni twahota ku welcome weekend washuka uko tuhaici tondu tuigua turaria maundu tutanginyitithania please Opa Konyumania igana nanye eva warikaraku niende mumbamba tiga kotera atewe mokoro niende wedireda wewe machua you understand aga madhe na makwa
ndirona nderetie kiuria riu aya ni aruiruka ni amwena uriku kana ari amwe bakodo gwetwo banana mathia na mwana we ni oro uguo etoru ni maregacio twainira ndia aya no matume mundu arware wa kurugama ngoro kana ehure ndungu kiuga ya na meria bebe eo tinju irenge njona mobea bakithage mundu uria werirete nindetikira utwike wakwa undirithio kuru kwenda karendi kaminji minji gatagoithetie mbei tutirithanagie niye washuka ndithio ndudegete uria ungienda nanie ukiuga tuthame ukuria ungienda niye ndi available ukindwara gwaku kana ungorere mugunda nie ndio sawa gwenda mbaba kafa mbaba wewe mambo yote ndiurikagarezi Dani wa wadu ndukigeithike muno sana tondu we ndirehoka no ngukore handu tabathari ati ugukumite ro uguo na kamundu kagagata kuigana nikio ndakugeithia na gitio uguo Dani wa wadu ona keikei wa kirigiti ndingemuona mwena ucio rigitari kama huara neti nijiona ciugonye na iratuma thamia kanua ta thubana ukarigwo ngai mari uguo na ni ithuĩ turarera wendo ni wendo na nduimihaka bata no kuiguana uwe wendo wega na niguwe wega tunyotoke biũ tubiru hai aikojogu wakuria mwena wa Kĩbĩrĩgu tamakona iteo iria nguhete ndingegereria wa muthoni wa uji kirere mwatukiria ki kuri andu itangirigirira no meke maundu mehonyonaga magikwo muhuro uyu wa rio no ndeto ta cia monde ndungitindirira mwana bobo makaboki aya nona ere na kuigua wega ni marwo muhari kwa jaria maroneka magika iondo weird na iondo itari njega ni ndumirwo maritwa mao mari othe netha tuhote kumaririkania ona ni aciari ona kuri oro uguo tumere happy Father's Day nigetha mundu akiona kairetu kanini nginya ni araconoka guthie nako muthenya ri akaririkana no etwo baba ni mundu handu no ri utangienda gwikwo kongigika uri ungi uria Rokana tonyere kauni ya Ruiru Ewana karieke nadira maguta Wajina nekama urale kalide Aile kwa Ruiru nyame weto nyoi Wenda kumenya enye ulie mararo Wenda kumenya enye ulie mararo Niwe oraririo we ororete mwena wa Thika Road Ejina gera wame wa maike Ena kaitera ekera tuwajeri Ema kolirarie kera dena Ruiru Makejirare wa yune tuiduke Aile twa Ruiru moi lekia nao Mareire wagethesa kiaragana Mareire wagethesa kiaragana Ai ni ungikora andu uria marugamitie mitoka menene Ruiru rugu ri ndagika ta ino guo raria no kainari motaro maku maigire ikarage namo tutigie kuga no karwimbo kega haya Nawakigothoni kamenya we mugi Irio kamenya guthekio ti kwendo Ina wamenya guthekio ti kwendo Andu wanathekia ike maguthuire Aire twa Ruiru nkwire si kidogo Maremire mathako we ukumaota Maremire mathako we ukumaota
ndĩkamwonia chamute makuni kana ndĩmwonie rũe nĩ kwĩriũa airĩtu arũirũ nĩ karara kĩmbu marĩaga njĩthĩ mwaki ũgĩgakio marĩaga njĩthĩ mwaki ũgĩgakio ĩnĩ kũiũa na cukumĩte iko ndĩra igũrũ nyitagwo nĩ kĩara kĩnene ndaririkana mũirũrĩ wa maitũ ĩnĩ eririo hatarĩ ũndũ akĩte ekina agwĩtũkia mwaki airĩtu arũirũ na manene makũya nĩ mahonokora na ĩmũhonoki nĩ mahonokora na ĩmũhonoki Panori wa ina inore wakinya itũra rĩu Ororia kana rekwagerire kana bado Maja maito yune Ena kakumia nina wa malikia Maito yune Nejarire goro Na wa malikia Kejarira muka Iye wa yune Kare ane koro Odo we norogi Wake agaikeroi Odo we norogi Wake agaikeroi Nora iguo nocio mundu gwetwo mode Ndwere kũringana na mĩario yaku nĩ nyonaga kwa njongĩrwo rũirũ nĩkuo kũũru nĩ kwendaga kwamba kũingĩra ũgĩkĩra mũkonde ũhoro ũcio kendigane nawe Ekotora ekumagia maito yune Enaka kumia nyina wa malikia Maito yune nejarire goro Na wa malikia kejarira muka Iye wa yune kare ane koro Odo we norogi wake agaikeroi Odo we norogi wake agaikeroi Aterere Utangĩgĩthiĩ na programu ya andũ Tũkĩndeithĩria Peter Ngata Arabu Ngata Programu ĩrĩa tũngĩhoka kĩrĩo ya Ngai kana atĩ Angel wa Mũrĩithi Ũrona rũirũ rwaikarire atĩa thutha ũyũ Ono gĩkaga interior design AM interior design Angel wa Mũrĩithi nĩ ndĩrona ta arenda kũregera kũrĩa gwa Itoikino nĩ gũkenio nĩ sikia uzito no reke ngĩkwĩra kũu gwake ndũngĩonerwo nafasi koguo no ũinire ona ng'ang'a wa Njoroge ndonaga arĩte rwĩmbo agĩcoka akĩũria mũndũ athiĩ kũ na maikoroboni Ĩndĩ akinya ya gũtonga ndũrĩ kĩndũ gacokera nyũmba gũtirĩ ndagĩkone mũkona gũtonga gũtirĩ ciari bati Ĩndĩ akinya ya gũtonga ndũrĩ kĩndũ gacokera nyũmba gũtirĩ ndagĩkone mũkona gũtonga gũtirĩ ciari bati Njenga wa Power warĩ hakuhĩ kuga ihorerio gĩkĩngĩ-inĩ Ndanatũrwo nĩ andũ aingĩ amwe marĩ kumo nĩ gũtonga na njamba ngĩtagwo Wanebiri matiũire mũhuro ũyũ wa riũa ũrĩa ũgakorwo nyũmba igũrũ na indo ciake ikorwo nyũmba thĩinĩ ndakahota gũikũrũka cirute agathomba ũguo agakorwo no ũraigua nocio Njoroge Kondera ndũkĩnjĩtĩre gĩthũko-inĩ wa Kamacharia atĩ gĩthũko-inĩ ndũkerwo happy Father's Day nĩ ndũmĩrwo mwari wa andũ acio mararega aya andũ erĩ magakorwo mũgũnda ũmwe nĩ akoywo na ũrĩa ũngĩ atigwo tumia erĩ makorwo magĩthĩa ũmwe nĩ akoywo na ũrĩa ũngĩ atigwo nawe wĩtuaga mang'a ũthiaga gĩthũri gĩothe kĩnya na wangĩ gũthiĩ njaga ta nyamũ gũtonga ndirĩ mang'a nĩ mũraigua inyuĩ mũraiga mũtiketwo ũguo atua gũtonga
Roja wanyama gaitheka muno. Masimboro Peace gaitheka muno rio haria to Pioneer Timber Yard. Oro mwenye mano amenye iria muikia kwenye nyumba yangi koma angikare haye bogo ikara imwe ikwe. Salamia ngakuya sana. Oria maihedi anu anu maria nganga makaiwa makaika na makaika gai makore eyo mate hari. Pioneer Timber Yard Githuraigia 45 mugaitheke muno Mumbi Stage. Nakuya geithio muno. Na tucoke tutarwo twambiriirio na 1 2 3 4 5 6 tukinyete namba cigana masi. Nawe wituaga manga uthiaga githuri giothe kija na wangi uthiaga tanya mui gutoka utioi umanga iri akiya ya gutoka turige tugatokera nyuma utire tagitone mokona gutoka utire ciaipa. Aterere Jojo Stoito gaitheka muno muno wikondo gwetwo Ruai Ali na kado ya suppliers. Gaitheka isana Jonte ona gotagi gaitheka muno muno na ugaitherie kai moji ukere ona gakorwo nderu ni hende igakorwo ciambia kumera ekirwo ya mbere ai wewe mangapio no kiano na githuri kenja gutonga ore oriria ndo na kurara muni yawe na githuri kenja gatanya mo etagwo Sikia Uzito rwimbo rwake rugetwo guthonga na tukiuma kuri Sikia Uzito tugathie kundu kwi mundu wi haha uraiga reke njikire oro cio hinya kwanja tondu ni atiai andu matingigituike ndio mitugura mangiko mena ati na marenda tuthondekete turi o hamwe na tuti Boni Warusi ati kurathia ati mwena uyu ungi naguo tambo ucokere hau. jekete goturande mwiraga wendo wothe ni ikwolete na musongi kwengere menya gutire wendo musongi kana wendo muthaka kotoi wendo timandiamba ketumu mukionaga kikayori ka wendo wakine gatiikira gohangi kana gakako manukato ragithumbuka ni kirumia gaku wendo ni wendo gutire wathabu tiga kwenagio ni maitho uikie gikundai. Special dedication kwe moda wa Kayole na atongorio ni mundu gwetwo John Waru ni getha rwimbo rukinye wega pia haria Riflo Stage Githurai na yeye maguta komiona ngathie ngitagarota ni kwaga kuiganira ngasiria ndinithie kaguku itena munya murio wayo kanjekera thuti munyore ngaiga kando ngitumu mugetie muthaka nyamere na muriro ndukimenya tiga mokoroko na waria ndigutigia ndukenie nyama no nyama inorekane hinje wendo ni wendo no thie ruraya sobea wendo murio atirene mundu gwetwo Njuguna Maria wakirwo atia mama no taha nyingi no turehere no geithie kairetu karia kanyu yangu ne thirisia wendo na ndukeriria ndiamba umenyo na kenya wendo tige murugarugo tiga kurugirira sweetheart mundu ti maithikiri onake na feeling itawe wendo ti kuinikeki gutire wendo wa gorofa na kana wa ngorondi wendo wothe ni ikwolete utia mundu kahora tiga kwenda kwine haraka nine bata waku wendo wa mundu ti wa mbarathi ninge ti masindano Yubi
CRE HSC risachi urameigua atia kebisho gitu Rembe bindo karakarage oi mithenya yothe ende igongona kenaga akayiro ne mundi tiga koinaga menoga baby otuko na muthenya menyaga newe ikeno ciakwa na ndiri unge mwendwa unge newe ndora karite iguaga itare hinya ngaigua ujingetie misiri ndiage marenge meciria makwa makahenia kandogone mauke thuthangaine rokwaga kwega Adimini ni ũrageithio na ndũroneka harĩa ũikarĩte na ngoro nĩ nje umĩte kũrĩa mwena wa Nanyuki mũico wa reri na bado wewe hujapata hiyo mapa kĩamũkĩra ngeithi harĩa ũrĩ no hega nĩkwenda kũmangamanga getha wendo mauke wendo tĩũthiũka na mathutha ona ti mathiamba ona cekeha kũrĩ cindano ena wendo ngogoyo tiga gũthumbũkaga hatiri waciona nĩ memendi cia mũrimũ tarĩ kĩhonia Ngai tiguĩre tha tũhenagia ngoro no wendo ithe gĩkĩ nĩ gĩkuũ maitho makwa mahenagia mboni ũyũ ndarĩ gathũa ngathia kũina thĩno ti yakwa niĩ ndĩ mũhĩtũkĩri Kaburona wĩke na ngobu kana twambie kwaria kĩrĩa tũtamenyaga wambaje tigakuga atĩ ndoĩ wendo na ndarĩ manyate tigakuga atĩ nĩ mũhunyũku wendo ngĩhunyũka atĩa mũgũrũkia gũrũka hakiria ohĩtia kũne wendo amenya wendo ti mandiamba nĩwe wĩhenagia ngoro wendo umaga hakiri-inĩ reke ngwĩre switi wanugunoke na wendo nĩkĩ na nowe ndĩhokete tiga gũikara unconscious irwo nĩ mundi tigana na thirĩ wa nduka ũcio nĩ tũkũrĩha Jambutuneke, ehake aipenso, endo ndungagerero wanyina, niwe wihenagia ngoro, tiga kunogo githie tunguka, twanekeire mukonyo, tiga guthie nyondo ciaku iri nja, wetua nyamunike, guthie njaga niguo tutise, na ndũĩ thitairo nĩ ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ, gĩtumumu kĩonaga kĩ, ona mũcong'i gũkĩra ngĩrĩ, kĩonje mũirũ ta nũbi, wendo wake nĩ ta mutamu, mwĩrĩ no wa kũbutha. Body Waruse nĩ ũndũ wa hau rĩu ũguo waria no guo wakorwo watamũka ciugo icio nĩ ũgũtũrekereria twambe tũthome mohoro tondũ mĩhiki ĩno no tũrenda tũthio nayo tabarĩra-inĩ ĩno koguo rĩu twakĩria hau nĩ tũko tũthũkangĩtie ndeto nyingĩ mũno kwanja hau ahutia Butu na Ipenso tũtigũkĩra hau twambe tũthome mohoro Mogene motare Inoro FM Haya weka kaende Miaraho Inoro Miaraho Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo tabarĩra citiganĩte cia waki wa barabara gĩcigo-inĩ gĩa Kinangobu kũrĩa Nyandarua nĩ citanyĩtwo gũthiĩ na mbere thutha wacio gũthukĩrwo mbeca harĩ bajeti ĩrĩa yathomirwo mũthenya wa iyo mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kwenya Wathuku oigĩte imwe cia tabarĩra icio nĩ waki wa barabara ya Njabi-inĩ gũthiĩ Gatũra, Njabi-inĩ gũthiĩ Sasumwa, Cobe gũthiĩ Matundura gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũmbunge wa Kinangobu Kwenya Wathuku augĩte ndũmĩrĩri-inĩ ya bajeti ĩrĩa ĩrathomirwo mũthenya wa ira kandarathi citiganĩte cia waki wa barabara gĩcigo-inĩ gĩa Kinangobu nĩ cirĩkĩtie kwamũrĩrwo mbeca na ũguo ũkinyanĩria wa tabarĩra icio nĩ ũkũhingũra matũra na njĩra nene. Harĩa nĩ koretwo ĩgĩakwo kuma mwaka wa 2021 na nĩ atĩ ndĩkĩrĩkĩte nĩ turamihire budget na matukũ matanathie muno andũ a Njabi-inĩ nĩ mekuona yambia gwĩkĩrwo rami kuma mwena ũyũ. Bara ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya kuma harĩa Njabi-inĩ gũthiĩ Sasumwa Dam, nayo nĩ ina budget ina mbeca iria twĩtaga seed money. Nĩ tũrongereire, we have a budget of 100 million cia kwambĩrĩria. Bara ĩrĩa ĩngĩ nĩ bara ya gwa Cobe, kuma Cobe gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Matundura na kuma Munyaka gũthiĩ Karati na kuma harĩa ha mũndũ gũgwĩtwo kanitha wa PCA engineer kinya Memo.
ongereire atĩ agũthiĩ na mbere kũnyita mbaru thirikari nĩguo ũkinyanĩria wa tabarĩra icio ũhũthe, kuona kũrĩ na tabarĩra ingĩ ta cia thitima na wenji wa ndobori cirathiĩ na mbere. Nĩ tũrĩ na few boreholes tũrenja, twĩna harĩa mũtĩ-inĩ wa Kenyatta, mwena ũyũ twĩna harĩa Kahuho harĩa Gĩthabai, na no tũgũthiĩ na mbere na gwetha boreholes rĩngĩ tũkuona gatagatĩ-inĩ gaka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuongerera maĩ ta mau muona tukĩrugũria mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩra ũcio ndũngĩrutĩka tũkĩnegenaga, nĩ tũbatiĩ twambe tuge siasa kando, twambe turute wĩra, tondũ niĩ njĩtĩkĩtie wĩra. Siasa gũtirĩ hĩndĩ cikaga, niĩ nĩ njugaga siasa ciambirie tene muno thitanombwe. Kumana na ũguo mũingĩ ugĩte ũrĩ na matanya atĩ mathĩna marĩa makoretwo kuo makumĩrĩirio kuma mĩgũnda-inĩ nĩ magũthira wona waki wa barabara icio wakinyanĩrio. Ta rĩu tũgendaga matunda ta marigũ gũkũ gũtikoragwo na matunda ma hĩndĩ ciothe, rĩu koguo nĩ tũhũthagĩra marigũ, makorobia matikũraga gũkũ, indo ta icio ciriũkaga gũkũ thoko na tũgaciona na bei njega tondũ wa bara kũhingũka, na ithuĩ tũkahota kwendia waru citũ, mboga citũ, karati citũ mathoko macio. Rĩu thoko cingĩhe na noguo kĩndũ kĩaingĩha noguo gĩgĩaga. Barabara gũkũ gwitũ no thĩna, kwanza ya kuma Kagera-inĩ gũthiĩ Surumak, gũthiĩ Kũharaka, gũthiĩ Rwanyambo, mathĩna ithuĩ nĩ tũĩ, bwana kwanya atindĩka maũndũ macio. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Arĩithia a mahiũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado Kabine nĩ matetetie thirikari nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ gũthũkĩra rũhonge rwa mahiũ birioni 1.6 harĩ bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Moigĩte kĩgĩna kĩu nĩ kĩnini kũgũra njanjo cia mahiũ mao, gwĩka ũthuthuria wa mbeũ njega, kũmarĩha ngarama wona mahiũ mao maninwo nĩ ng'aragu kana mbura nene. Aingĩ ao moigĩte rĩu no magateire mahiũ mao insurance nĩguo kwĩgita gũtongwo nĩ hathara ũrĩmi-inĩ wao. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa ũkabi-inĩ wa Cuka wa Kĩari. Kiumia gĩkĩ kĩrathiĩ kũinĩkĩrĩra nĩguo minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ John Mbadi arathomire bajeti ya ciringi tiririoni 4.29 ya mwaka wa 2025-2026 na sekta itiganĩte igĩthukĩrwo kĩgĩna mwaka-inĩ ũyũ. Sekta ya ũrĩmi irathukĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 47.6 ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩranyihanyihirio amu mwaka-inĩ wa 2024-2025 gĩathukĩirwo ciringi birioni 54.6. Harĩ ici iria irathukĩirwo mwena wa mahiũ arĩ ciringi birioni 1.6 na ta kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari gũkũ mehokagia ũrĩithia wa mahiũ, amwe yao nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na kĩgĩna gĩkĩ. Ndĩrona gĩkĩ nini tondũ nĩkĩo akorwo nokĩo megũcanja nakĩo ng'ombe rĩ nĩ kĩnini, na ithuĩ ta gũkũ Kajiado nĩ tũkoragwo na kiangazi. Rĩu rĩrĩa kwĩna kiangazi rĩ nĩ marĩhotaga gũtũhe hay na mbeca ici nocio ikũrutwo cicanje ng'ombe, koguo nĩ magĩrĩire gũtuongongerera ikorwo ciĩ mbia nyingĩ. Nĩ maugĩte nĩ megũtũhengera restocking na tũtionire. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Njikwa Waithĩra kuma Kajiado ya Rũgongo. Ndakũria atĩrĩrĩ, hihi kana mbeca ici nĩ ikũhota gũkorwo ikĩrora mũrĩmi wa mahiũ ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ tuonaga rĩmwe nĩ gũkaga maũndũ gũkũ, hihi mahiũ maitũ magatuĩka ma kũrwara, gũgoka mũrimũ, harĩmwe gũgoka ũhoro wĩgiĩ gũkagĩa mbura nene, mbura ya mũihũro na mahiũ magatuĩka ma gũkuo nĩ maĩ. Ingĩũria kana hihi nĩ gĩkũhota kũrora nginya ũhoro wa insurance, tondũ gũkĩrĩ arĩa makoragwo mainsuĩte livestock ciao kana mahiũ mao. Koguo no nyende kuga no gĩkorwo kĩgĩna gĩkĩ gĩtigũtuĩka gĩa kũigana he mũrĩmi wa mahiũ. Mathiĩte na mbere na kũria thirikari gwĩkĩrĩra ũrĩmi, kuona ĩno nĩ sekta ĩmwe ya iria inyitagĩrĩra wonjoria wa bũrũri na njĩra nene. Marĩtwa makwa njĩtagwo Francis Kamau, mũikari wa Kajiado. No tũrie thirikari ĩgerie kuongerera makĩria mbeca cia agriculture sector, tondũ yo nĩ agriculture sector nĩyo sector ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ mũnyiginyigi wa bũrũri ũyũ. Ayuthi aitũ korwo no ũkorwo sector ĩyo ina mbeca nyingĩ nĩ megũkorwo makĩandĩkwo na mawĩra thĩinĩ wa mĩgũnda. Ningĩ ona nĩ gũkorwo tũkĩgitĩra flash floods iria cioka igathũkia mahiũ maitũ, igathũkia mĩgũnda itũ, igathũkia mataũni maitũ, mabara maitũ, makorwo makĩhota gwaka ndemu. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩari. Thaa 8 iraitukia ndagĩka 7 nĩ kũhũndũka na matema mangĩ wona ciahanda thaa 9 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. na cihandite wega thaa inyanya ireketie kwitukia ndagika inyanya mucino watugino tana Inooro FM ndukireke njokie ngatho tondu wa wendo muingi muno uria murathie na mbere na kuonania kuria mitandao-ini mukinjira tuko pamoja sana na ngai kena muno makiria nawe wakigwa rwimbo fulani hau uguo urenda kuigwa rwigutwarithia kibeke afternoon giki umuthi wega ri kahakire horo wa gucoka na thutha Steve Touch ndonjirire andu ayo guo tandira gwa Famco mundu wetwe Stakaraja wagwa Kairu na Njeri wa Gathuri na Sukuria kwa Mpano Wainaina kimwanda we marigiti mundu wetwe wa Muyagu Kapisi mwali wa Gicuki na Githua koino wa Kamasharia Teacher Naomi Mwangi mundu gwetwo Mzee Lining Darling K na mundu gwetwo Jonji wa Fagaria wa Jiru Muina wa Boy mundu gwetwo Kagwege mundu gwetwo Ketwa Kagweti na mundu ya Horajira egwetwo Mwaniki wa nyina wa Hana ari mundu ya Horajira egwetwo Mheshwa Miru wa Murugaru mundu gwetwo Libya Kefa Steve Touch mundu gwetwo John wa Kireine Joki wa Karish Engineer Maxwell Kimotho Lefty na wa Geshua Mpesa mundu gwetwo Karaja Blackie Boro wa Pipeline Kahunye Joyce na ari mundu ya Horajira egwetwo Mary Michael enda kuna Lea wa Kare na mundu ya hogwetwo George Mwagi na gona mundu gwetwo Jenkins Mwangi gona mundu gwetwo Pius Joro wa Gituro ona mundu ya hogwetwo Wanyuike the Mechanic Nitgal kama wa Gere Machinery Karoka Mpesa Samuel Kadura Kamunya Kajef ka Joro Meridoka Zirongo Helen Mamba Ignatius twakinya hau tukaiga inda Steve Touch agacokerio ngatho cia gicishinga ina twethie na mbere no turo kana tugukiuga ati ai aya gona anatakwa gima gitogorio ni Amora Manchester Engineer Max Engineer Macadams na mundu ya hogwetwo Bena wa Juja Road mundu gwetwo Faith mundu gwetwo Joan Shi Aleshi okure guothe magiko mari kama wa maspika mundu ya gwetwo Bena wa Juja Road othe ni ndiramona me bururi-ini uyu magagikorwo magithio na mbere na gukenerera nake mundu agakigweta hari ari na kaundu karia ngienda Masemboro Peace ngireta kita kaihuriirwo ndiri undu ungi ngukorwo ngiongerera riu hau uguo aigua ndakinyia atiri undu ungi Estendego ageithika muno sana John Tay eithika muno mundu gwetwo George Justo nake ni amukire ngeithi citu turakena ni undu wa ngwataniro eno thaka ta kinyiso wa magomano koguo nawe ukaigua wi mucokerie ngatho nyingi muno makiria mundu gwetwo Grace Gabriels ayo no we ni uraia mathaa ma mukwandikire u ora wanakinya hau ni tene muno ndikuona ndagika-ini teno guo no kigeithike ngeithi nyingi muno cia gicishinga ageithirio kabe wa Kibishoi Recho Jenga geithika muno sana kabe obviously ndramenya nigetha uguo ararora uguo nigetha kinye haria hegwitwo Muigai in agikinya ukigeithirie John Njagi kada kanunga ndramenya muthi mwiveregenyete wega pio nigetha maundu maikare me sawa mugeithie muno umurie kana ni gutigana na Nyambura riu kana kairetu kamukora kana ni ari thumbukaga araiga atia thutha uyu Joseph Gathugeithika muno kana araiga kiria maundu ngiaria ndagika-ini teno uguo wikore na handu ha wikore ni thaa 8 na ndagika 11 haya thaa 8 na ndagika 11 guko ari mucie wa utugino tana Inooro FM mathaa uramenyithio ni Inooro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inooro FM ni ceceni hakuhi nawe Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni Wigo guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia Wigo ni uhuthu urabatara PSV license good conduct insurance ginyaniru kibande na logbook yaku wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano rurumia ngari yaku gathukume riria urenda uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi download app ya Wigo umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo utume kuri 20425 Wigo let's go
tathikĩrĩriai kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. O mũthenya tũkĩraga gwethera andũ aitũ ũboco wa o mũthenya. Nĩ family, nĩ mawĩra, nĩ mabiacara, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyanĩra iroto citũ na mũtũrĩre wagĩre. Nĩũĩ atĩ Equity Bank nĩ ĩrakũhe insurance ya ngari yaku, biacara, mũgũnda, ona personal accident cover. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũmenye ciĩgiĩ bank assurance kuma kũrĩa kwa Equity Bank. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi rĩu ĩna ũhoro mwega kũrĩ ene mĩgũnda kana buroti atĩ rĩu land rates nĩ igũithĩtio na 100% waiver. We mwene buroti kana mũgũnda hiũka nayo we mweke ũyũ ũrĩhe land rate ciaku rĩrĩ igũithĩtio. Kũmenya ciĩgiĩ kaunti ya Kiambu na 100% waiver, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mitambo-inĩ ya Inooro FM. Niki kiranunga angĩkorwo wĩna nganja gasi yaku nĩ ĩraruta mũrukĩ ndũkagwatie thitima na ndũkamake. Horia gasi yaku regulator-inĩ, hingũra ndirica ciothe na mĩrango, ruta mũtũngi waku wa gasi nja na ũhũrĩre supplier waku. Hĩndĩ ciothe ũragũra LPG kuma kũrĩ endia arĩa marĩ na marũa ma kwendia, hoya ũteithio. Rora kana kũrĩ na marũri ma ũgitĩri. Ndũkanatige irio igũrũ wa gasi ũtarĩ ho. Wambe ũgwatie kĩbiriti, ũcoke ũhingũre gasi. Hingo ciothe tigĩrĩra gasi yaku ĩ handũ hena rĩera rĩega. Ikara ũiguĩte Casafe mtaani. Ndũkagerie gwĩthondekera indo cia mũtũngi wa gas. Hũrĩra fundi ũrĩ na kĩrathi gĩa gũthondeka indo. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Wanjiro Muina wa boy he mũndũ ũrarĩrio ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wacemania na take kana ũkwenda kuga atĩa mathaa maya ma mĩaraho geithĩka mũno mũno. Wanjiro no ndĩrakuona yona Kariuki Mũcũbi ndakĩmuona wambia wagetige kijana smart Macawa wa Irimũ geithĩka mũno ũranjĩra mwĩ gwako-inĩ manko kĩanda wa nduka cia mĩgũta birthday ya ngigĩ wake. Aya Edionia yara negetha wambe witume atuokira newe murera rika ria ruga ogetua teenager na neguo gikane okuru urenda guthugu nawe maende na ndore magego ugage kini gyaku nikiomire iga guthara nawe mae na thamberi erera mumo we oge wi mucerere. Sengi koyo nekiarigire tewe doti komuna neguo yoshirambaga ugagarora ya majua tene kwa mucie nane kawangole kuria mwetaga ungwaru urenda guthugu nawe maende na ndore magego ugage kinigia kune kiomire iga guthara nawe mae na thamberi erera mumo we oge mucerere. Thiago sagitane gwitwa ome
ongikorora no umire othie windithi Jwere na nembuwe wakire ndaitene na mindira matosiana ta cia nyakinywa urenda guthuguna we maende na ndore magego ugage kini gyaku nikiomire tiga guthara nawe mae na thamberi amumo we oge wi mucerere iria ozagete ere ulega thurika hope gaka ni gathurika hope siugagere ukiaria no kinya uge yuno ona baithe we no kongerera as in actually na kione kengio kare watiga ciana cia kwitoire ciconokete mwe hamwe urenda guthuguna we maende na ndore magego ugage kini gyaku nikiomire tiga guthara nawe mae na thamberi erera mumo we oge wi mucerere ndukaria ciugo igiri utagwete you know actually azi atanya ekera mana tama murugo tigara cie matongo bia nayo imwena urumo thakaga bia demu na mwarego arega kogora mukarutanira njora urenda guthuguna we maende na ndore magego ugage kini gyaku nikiomire tiga guthara nawe mae na thamberi erera mumo we oge wi mucerere Fonsi ugethikiriria rege kandukaga thwitino kainokia nagerera ono ngitiombia ndukeigua wege iguru urenda guthuguna we maende na ndore magego ugage kini gyaku nikiomire tiga guthara nawe mae na thamberi erera mumo we oge wi mucerere Ate Tiaga, you know. By the way, eu que ani amoruna. Osio meja. Aya. Kijana smart. Etago mabio agetige. Na wenda batathikiriria. Ugikorwo ndereva wa taxi boda boda na kana hivi na gari yaku ukometio hau parking ine wena njira njeru ya guthondeka mbeca na weretwo We Go. Kwa We Go ndurio ndereva tu uri partner. Uguo ni kuga urathukuma mbeca makiria na ukaheo commissions njega ya 90% na gutire marehi mahithanie na gutire drama. Uguo uria kuingira urabatara kuona PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, logbook na kibande na njira mituki ugakorwo watu ni weyandikithia kundu kuu. Ikomo download app ya We Go thini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri namba 20425 iyo nawe wikie kuo. Riu ni ihinda ria We Go angikorwo ni ukwenda gutwarithia na gwithukumira mbeca njega. We Go, let's go. No werutanirie muno Mijal Matix gutara mundu ucio no ahota gukwira wewe maica ni makwa na ngumaikara uria ndirenda. Kwa maundu moka ngogekirira ucio gathe wa aiwa kwanja uria aroka rurumete ai no weterere merio ngituka icungirire ngui ndierumagira mundu no thoriri ninge mugwi wotuko cokagio na nduma no gacokerio no haria wokira sege waigua uru nenie wiyurage maisha ni makwa nguikara uria ngwenda wanjuka ronguca indingwite saitani
utire kundu kunene ukuira wanjoka rongusa indingwite saitani ewaigua wate mwera mbere ya ruhio andu aria horani maikarite hemere okuona mundu gwetwo irungu wa goko urio Alabama ona haria okuona na ria wakiruri ukamenya hau niho andu mahoreire maikarite o hau kurigania na njamba wa makutano mpagia ati uria ndi mumbani ndamenya thayo wakwa ndionaga mathagira riũa-inĩ na ngeria no kũrumwo ngengethe thayo itane yũraga sege waigua ũru nenie wĩyũrage maisha-inĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjoka ronguca indingwĩte saitani utire kundu kunene ukuira wanjoka ronguca indingwĩte saitani ewaigua wate mwera mbere ya ruhio awaririe urorire aya adivino wito ndũgeithĩria ruti wĩra ũthiĩ Sakenja kũrĩa kwa haraka ona wacira the workshop Katani Road ũragĩra mũtumia wakwa thimũ kamuhenia wandigana mũhiki nowe watũmire ciro andige na gĩthiĩ watũmoyo athiĩ mano ngũkũraga sege waigua ũru nenie wĩyũrage maisha-inĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjoka ronguca indingwĩte saitani riswa utire kundu kunene ukuira wanjoka ronguca indingwĩte saitani ewaigua wate mwera mbere ya ruhio adivino wito ndũnginyaria ngeithi ici ciothe mwasi wa wĩteithio wacira wa the workshop Katani Road cio Kimau mwangi wa gasi na top line magunuke na ngobu wa Kirithauri Kenya njuire matigeithio tuiria njampagia nyuaga njohi-inĩ kiona muhia stress free wa gas kenywe kana muka aria mutonyora nywa jasho yangu panda ya kazi waga gucenjia nĩ ũgũtũtanga sege waigua ũru nenie wĩyũrage maisha-inĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjoka ronguca indingwĩte saitani utire kundu kunene ukuira wanjoka ronguca indingwĩte saitani ewaigua wate mwera mbere ya ruhio aterere mundu gwetwo small boy haria rikuno ndũmwĩre gũthũkire Grace Gabriels Nursery school dropout mundu nĩaikare maica make ũrĩa kwenda niwe amoi wega rĩo wiki angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũrahĩtĩria thiĩ na mbere gwĩka ũrĩa ũkwenda cege waigua ũru nenie wĩyũrage maisha-inĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjoka ronguca indingwĩte saitani utire kundu kunene ukuira wanjoka ronguca indingwĩte saitani ewaigua wate mwera mbere ya ruhio ewaigua cege gathe wanjeri ndĩtigagĩra Ngai gathe wanjeri ndĩtigĩrĩte Ngai uhoro ucio nĩ njũĩ nĩ mwamũigua aikari a kũrĩa mwena wa Gaturi designer iragiria PNM ũguo nĩguo muzi aroiga kutoka Kidre Studios wamuka ũru akona majina hata tafuta sana athenge na urahoha wewe jaribu tu wewe the wrong side unasikia tu saitani aterere kotangira kathombe tuigue kana tukuhora horera hanini no kaindirona tandu marenda turenge mwaki cio marenda tuikario kuu bururi wa ngui na niguo njaririe hema ya andu aria horeri Samido muthigari afisa atena nĩ kĩũroiga nĩ ũrĩ waheo ndeto nĩ mũndũ karika kuona totarĩ ũndũ ũĩ ũrĩ wenderio guoya nĩ mũndũ
kana uhoro kona ni urimo Kenya no ni kuri andu maragia muno tukigacemania nawe mungetho menya ndikoragwo njukite cukuru ona ndingĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ Samido aterere kama mama speaker sikia mande Ibogo nyingĩ gĩkũyũ-inĩ itirĩ thathi na ndeto nyingĩ nĩ ithũkagia gĩathĩ imwe nĩ wega gũkira gokerwo wayo gũthoma kaũndũ kageni horera gatamaina wayang'ira-inĩ tũkĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ndingĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi ona niĩ nĩ ngeithĩrio Maina wayang'ira-inĩ mũno mũthuri mwĩhorereri ũtarĩ maũndũ maingĩ salamu ũngĩkona mũndũ ahorerete handũ rĩmwe akoragwo akĩũrĩra inegene iciture cicia mĩciĩ kana wĩra nawe nĩwe ũcio kana mũhahĩ rĩmwe tũiguagĩre thogatumia tũkĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ndingĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ anga ndutaga wĩra wake anga ndĩraugire atĩa anga nĩ nako gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ bata wakĩo tigaga kũruta indo ciothe mahĩtia kaiyũmbire indo ciothe na gĩtũmi tonga na thĩni ithuothe tũrĩake kĩndũ kĩa bata thĩno no gĩtĩo tũkĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ndingĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ geithĩka mũno maitũ gatwero kana ndakũria maũndũ mũno kanua njokia harĩa gũcoria muda na gũthikĩrĩria kaingĩ nĩ ndonaga tarĩ ũndũ ugaga ondecokera mũno ngĩrigwo kaĩ gũtarĩ ndeto ikũrigaga cia thirikari nginya cia mĩciĩ ene tũkĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ndingĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ nĩ ũrĩ waheo ndeto nĩ mũndũ karika kuona totarĩ ũndũ ũĩ ũrĩ wenderio guoya nĩ mũndũ tana ũhũro kona nĩ ũrimũ Kenya no nĩ kũrĩ andũ maragia mũno tũkĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ndingĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ karani wa Shakers ũrĩ ũkuo ganĩria mũcebe kioi wa Murera vipi kaka Yangui jeshi salimiana utawala Samido kijana ya kule
Njororoko. Na ngeithirio Saimo Mwathi. Ona ndona cio ngamenya hema ya andũ arĩa ahoreri nĩ yakinyĩrĩrwo. Na tondũ nĩ tũĩ nginya Njororoko rĩ. Kaĩ tũtangĩgĩthiĩ rĩmwe kwa rĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Ol Kalou. Ol Kalou, how are you ni? No mũmenye Rairo. Wakairia mũnjikĩtie kiugo ta kĩu kĩhana kũhorera na nĩtaguo kĩratema mũndũ rĩ. Ĩreke tũine rũrũ. Rĩu tũkũina rũrũ rwa andũ arĩa thingu na horeri. Tũgĩtambũra mũthuri ũgwĩtwo Alex Mwangi mũno sana. Na maitũ arĩ o harĩa mwena wa Kaimbaga o hau kũng'ethanĩra na ha JJ. Maitũ amũkĩra rũu. Maigwei ũrĩa marathimĩtwo nĩ roho na riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira andũ othe makarĩkenera gũthiguana ta itu rĩrĩ na mbura. Arĩa thingu na horeri ta maitũ marũĩrĩire wĩyathi na rĩu maikaraga mahorerete ũguo metereire Ngai magakena na kũrĩa maracaya magaikara mahumbĩrĩte gũcaya kwao nĩgetha tũiguĩrwo tha tũrĩ ithuothe tũngĩaga kũmaririkana nĩkĩ. Bogwa kamata ndũgeithĩke mũno ũrĩa kũrĩa mwena wa Njororoko. Ai anga kaka nĩ gakũruta marima ona ndirega gũkũigua mũndũ wa Ngai. Wanjira wa muiye hera hau rĩ. Rũtingĩinua ũguo tafadhali.
Ekenya Juma Rusia we mwena uri kuhana ni ndireciria no ukorwo kiongerera kibungo kimwogo na handu ha kibungo ri kotangi ukauge nawe uria ui na ndugatige kabro turi uhema-ini andu aria horeri na thingu hau niho turaine na cia muthemba uyu Niora we itha-ini kuria kurikiru utangioneka ni aria thugutani na arua nonekire ni aria moagiria guothe inyuoeria mioyo kae muria rathime murogitura na wendo na gutaithura wihema-ini andu aria thingu na horeri kana ati wa Rusia wina muigai wa Njoroge mundu kaoero sami oigirire ongiciande mukuru ona muithi ukamaũrithanio kimethagira ihoto ati marandikage agutura tuyaragia ati niguo twaherwo ni wega kuiga igiri ukiroreitia Juhira ndikwenda ona wa mathaithira nindi makuranite ni makunjokia na thutha na kuria ndoimire coka na thutha wakwa nduturukie kwage biu ndino ria unyonagio kinyunira maitho mioyo ni aingĩ na ndũigana kuoneka ona aingĩ maneruta makue nĩ ũndũ waguo angĩ magĩte athuri atumia makĩũra o magĩcaria muoyo no thingu wa Ngai matigana gwĩthaia na methondeka mathĩ makirĩrĩirie o nginya tũgĩciarwo ira nene muno rugikiriririo ciongero cia rimi cigĩtigĩrwo ng'aragu mĩciĩ yawe kĩhũrwo matũire ciĩgĩgĩ na rĩu tũrĩ ciana no tũragaya ũgĩ umanĩte na ciari ao eri bũrũri Soka baraki nyona tutuire nawe weongerera kere ndiga kwenda mbere ukinyite ukaenia ati wewe ndungata ati no unjerio kandugama mbere uingĩrĩire kũngoma na wara gĩtĩ gĩaku warĩ mũhuĩri kanitha ũyũ coro wenda kwĩra ona hĩndĩ ĩrĩa ngakua thakame yakwa ĩwerũĩrĩre kiugo ĩkoigana ĩtĩkie yumbũre mũgambo ũrĩa watũire na maithe maitũ ona manyarirwo rĩu mwĩgunyi wĩho watani nĩ witũ tũkanaga na Ngai ro harĩ we ila twende sana aya araiga atĩ nĩ orwe kũheana ti rwĩmbo tũrũgarũge haha rĩu nĩ rwa ngoro iria horeru na thingu andũ mekindĩire
to nginya rĩmwe na rĩmwe agĩkoragwo ũkĩigua naguo mũgambo ũcio waiga atĩa atĩ ũyũ gunyũ wĩho no ũhotani nĩ witũ na rĩu tũrakĩmakio nĩkĩ andũ a Ngai o tiga kwenda Ngai o tiga kũmũtĩa na gwĩka maũndũ make na wendi wake hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte hau aya kinya hau ũkaiga atĩa inda no gacoka ũgagĩcoka kũrĩa kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kakamandwati nĩgetha nake igĩ ũrĩ oĩ ndũarĩo harĩa araiga ndũhe kamero kau njugio kaũndũ na tondũ arenda agathĩrĩrie Susana rĩ rĩu ta hingĩ kĩrũgama gatagatĩ ndĩu songa nano harĩ kiugo nĩ nderirwo nĩ baba mũciari tũkĩenja mĩanga ũndũtuĩka mũndũrũme atĩ ndaũkaga mutu rĩngĩ oniĩ nĩ wagimara harĩ kiugo mwendo nyite ndũrũmie wĩnyitĩire kĩndũ gĩake akĩrĩte mũndũ wĩkonotete twamenyanire na maendi ya Susana Ngwĩre tũrĩ nake matatĩ-inĩ yakumagĩka aingĩrĩire Juja makanga kĩmwĩtia mbĩa na Susana ndarĩ kĩndũ mũhuko arĩ hakuhĩ gũikia njana nĩkĩrutĩra ndĩmũrĩ ndĩroragĩra mbica rĩa twaũrĩirwo nawe KICC ndikarĩire gacombĩrĩ twĩroragĩre ũthaka wa Nairobi ngoro yakwe ũragatungoria kaĩceri ĩtangĩcenjia origami ĩtĩkĩrio ũtuĩke wakwa nginya kĩbandĩ-inĩ wakeruka Kakamani ngĩngĩgwo na Susana kũrũngara kũmwana ũyũ titagũciarwo nĩ kũimpotwa tũmagũrũ twa ciboti na mwĩrĩ wake nĩ wa bigarĩti ĩragatuma na ikinya tondũ Susana nĩtahotikĩki Susana wanyingĩrire ngoro yakwa thĩinĩ ĩno gĩa kanyũmba ũndũ wothe ũnjĩraga ndiũĩ kuga cani no gwĩtĩkia ũngundagia magĩthima wandũ tingoiga nĩ minũrũ wota ũngĩtugĩra tũrũngi njiguaga tarĩ caivami ndĩroragĩra mbica rĩa twaũrĩirwo nawe KICC ndĩkarĩire gacombĩrĩ twĩroragĩre ũthaka wa Nairobi ngoro yakwe ũragatungoria kaĩceri ĩtangĩcenjia origami ĩtĩkĩrio ũtuĩke wakwa nginya kĩbandĩ-inĩ gũtuĩka soja athire interview qualification ciothe arĩ nacio mahoya maCusana finally magĩkinya kwa Mũrungu athikore njitatũire wĩnyitagĩrĩra marana ngundi mĩeri kenda gĩgathira niĩ ndonaga tarĩ mĩaka mũgwanja ciao cia Ngai nĩ nyingĩ Susana agĩtũmwo wĩra Nairobi kiuga Jehova rogocwo nĩ kĩndũ wakwa gũkĩnguhĩrĩria ndĩroragĩra mbica rĩa twaũrĩirwo nawe KICC ndikarĩire gacombĩrĩ twĩroragĩre ũthaka wa Nairobi ngoro yakwe ũragatungoria kaĩceri ĩtangĩcenjia origami ĩtĩkĩrio ũtuĩke wakwa nginya kĩbandĩ-inĩ nĩ ũthaka waku akiweni mũcuku tũkĩruta wĩra nake ngoragwo na ngĩire wĩra na wendo na wĩtĩkie nĩ mũcuku andũ atingoragwo na hard time arũme thamburi ciothe gũtirĩ ũtaiguaga kũmũgeithia angĩtio namba cia thimũ aheanaga namba cia thimũ yakwa ndũkamake ona korwo niĩ nĩnjĩkĩte riki gatibanĩte gũcenjia na no nginya kũrĩga mĩtũkia kwarema ũguo ngũtua mĩkwa na tũkurũranie wa mabebe-inĩ njuge kama mbayambaya na gwĩtigĩra ndaũ nĩ kũhara ndĩroragĩra mbica rĩa twaũrĩirwo nawe KICC ĩkarĩire gacombĩrĩ twĩroragĩre ũthaka wa Nairobi ngoro yakwe ũragatungoria kaĩceri ĩtangĩcenjia origami ĩtĩkĩrio ũtuĩke wakwa nginya kĩbandĩ-inĩ we mũthaka mũno Eli onarwo nĩ akũi so beautiful gorgeous tonga kũikia
Gereka ni wangu. Etaka Susana Korogara rubaro karigithio ni Kakamando atito kima utokaigana nemo turono ndwiragwo angari mwe ni uthiaga ukahana tawari tu agikorwo nginya ucio no akorwo akinegena ni undu wa kindu ta kiu ndagika teno na mare mothe athukeiro oi maito tiga gwitigera wa monai hau tukinyete twererete na thina kuma tathutukania ya kuria na ikumbi noguo giana muigua ciamenyire kumatha kuria na kunyongata irio ni ngogoyo ya igwai ireragira ruku-ini neka ya kuigana igenda kuririkana thina twarerirwo naguo matuigite na ndogo tari kuria ngunjigu akarani wairi mothire no tuko tamune koi mwego na rigito cia rigicanire othoni akirwa thie na mbura yure murinde makinyai pare amugayo kabine munu mutu yathe ajega maitu athire taikiona kianoi tugetigwo na baba na mware wa maitu tugetigwo gutire ngiarutire ongerikoi baba ndaturumbuyagia turaga kwa ngatha Koronunga garore Kenya-ini baba kundete igere agabaga tanduthi maetanirie na muthuri umwe wari wa iturai muthuri ucio ari ngati thakame ria njuru inegene na bete kakwa rigicanja mai baba kigotha muthuri gotha ria kiorago cira wa ciro baba kiowo njera miaka itandatu tugitigwo riũa-ini na mwari wa maitu aya watigirwo gicagi kia ndurika cia mung'ethoi kuria ugi wa rume wakigiriire igeca kampeni ya uru wa baba ekirwo ni atumia athuri a kanitha tondu ni anyuaga kari makihakana njera baba witu ahurwo atwarirwo thibitari atekwigua gikimango-ini riboti igiuka baba ndari hoi ona ndarekirwo arikie kiho kirioirwo kwithire no ngai uri bata nake ni ndamenyire ati nyumba itire managira riria baba kwire kwagire njege cia munekoi ingene nguruka njoru njukimwaria njarie utonga wothe wa baba wa mburi na ng'ombe migunda na mburoti ciendirio kimungunyo tukirwo tuthie biu kuu tutire na wakoi tukirwo tumire bara tugethe maitu aria thuikagio tiwe guaga ni twathire okare matukagwa tugiethaga maitu tondu kuma tutiga ndaigana nari kwihugura marakara manene merirwo ni mutino Ngai ni aromboyagia wothe uria mukayagira ona tutonete maitu tukiona wira mutiga mwao wakoraga igima ni twagire indo maitu rio haria uri umenye no turagwetha aya oi wakarani ida wa wazira
twathire kuria mangu imwe na Wanaikuru gitokana na kairetu ndimebere ya mbia ndagikiamba gukua ciega ngikira ni Wanjaka tukiria na tugitwaitwa nituguthie kuona ciari Kia muiki wakwa nginya gwitu mucie na kinya gwitu Kanunga maitwa kiamba kubaka kiduria uyu ni wao anataime guikia kimwira maitũ ni wakwa ithe twaciarire njamba nimegokeikia mundu murithie we mumenye murore mitugo yake ndagawikie ngunia ndugakenio ni uthaka uyu mwiri wa guthira mucone utoire thutha ta thire ria ya kiratu Kinyo kia Kanunga ndoigaga nenie njage muguo wakwa ni uri wathi nyitithie marikia guciarwo tene ti kwega niguo athuri moigaga ucio mwana ari gukenga miaka ndocoke na thutha icokia ciaria kwa ndundu na arata kwa me amwe ngibera ndi mĩethere-inĩ nĩndĩronire gatha njikĩrĩria ingaracie ngĩona mũndũ na ihenya ngĩkĩrĩrio na ngĩtwarwo nĩaciaria kwa tũkaracie nĩmegokeikia mũndũ mũrithie wa mũmenye mũrore mĩtugo yake ndagawikie ngunia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũcone ũtũire thutha ta ndire ĩrĩa ya kĩratũ Gakeki wega gakirika mukora matire na nyina mangwe ngasitwo ni murume ikabundithĩtio maingi ta gukona garume wamenya no kerwo racia twike iki wa kiwanja Aendirio ni uthaka uyu ngiuma muthĩnji njĩra gĩkĩo ngũndiane kĩoho njigagwo ta makara ndirĩ mbere kana thutha niĩ ndariĩ ta mũbara ĩya wakwa ndethukia ũguo ndingĩũrarethire ngĩ nĩmegokĩikia mũndũ mũrithie we mũmenye mũrore mĩtugo yake ndagawikie ngunia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũcone ũtũire thutha ta njĩra ĩrĩa ya kĩratũ Kia kuria rũranjio na mwĩrĩ ũtanathira kĩandĩka marũa kiuga ti mũiganu wa ika ngĩkĩre rũranjio rwakwa ndena wĩra wa gĩko ondathiĩ kwahonga mwaga ithe tondikana muone tuga kegi wega mwakinye kĩrĩ nyũmũ nĩ ithabu rĩtarĩ rũri nĩ njĩra ĩngĩ njanu nĩ matatũ ya gũkue tatigaga mũthii kwĩrũkũngũ na gũkiura o harĩa ũrĩ nĩũgũkuo nĩmegogĩikia mũndũ mũrithie we mũmenye mũrore mĩtugo yake ndagawikie ngunia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũcone ũtũire thutha ta ndire ĩrĩa ya kĩratũ thĩ no nĩ ndakwanĩrĩra ndiko nake ume gũkũ tige gũtũĩkaga na kanitha-inĩ we ume tige kũĩnga rũme roho njũrĩiria roiga we wĩitiĩrĩ gĩcinga ikainini tondũ na inyuĩ nĩ njũĩ mũtiĩragwo mwakenio nĩ kĩrotoĩ mũtĩ ũgaciara kĩ gĩtũrĩ ũhũraga rethi ũteage mĩguĩtũ mũico nĩ ũkarĩra ũini ũkiuga njagĩ nĩamenyete nĩmegokĩikia mũndũ mũrithie we mũmenye mũrore mĩtugo yake ndagawikie ngunia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũcone ũtũire thutha ta ndire ĩrĩa ya kĩratũ etagwo John Njagi Kanda Kanunga niĩ ngwenda kũgeithĩrio John Miano kaba Miano
Jaba yako ule mwana wa Thigithu pande ya Laikipia mweki wa mathabu woma mutotari woma uhoro wigie uchumi na kubanga mbeca citu ndiramenya niwe atandatu riu yaku kwambia guturirikania kulipa ushuru ni kujitegemea no ni ati ungiukire wa gweka titatu wake tondu ni ihinda ria gwaka kana tondu njiga kwi ihinda ria gwaka na ria kumomora we urona ta twirire ku kahinda-ini gaka uguo twi waki-ini kana ni tumomoranitie guothe icio no tutarirwo ni John Miano cover miano na geithike muno muno ni thaa kenda na mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho Mogene motare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Makanitha ma kĩroho nĩ morĩtie thirikari ĩnine ciĩko cia njũragano iria irakuruhanio na maobitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria a makanitha macio makĩaria gũkũ Nairobi moigĩte thirikari na wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra Kenya gũtekũmakania mũrũgamo wa kĩũteti kana icigo iria maikaraga. Moigĩte ngoro ya kũragwo kwa mũrutani Albert Ojwang ĩcorete mbica njũru ya thirikari na honge cia ũgitĩri makĩenda mahĩtia macio marũngwo. Peter Munyoro nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa atungatĩri acio. Sisi kama kanisa ilikuwa lazima pia tukaweze kuonyesha kuwajibika kwetu na kuweza kujiungana na Wakenya wengine kwa ajili ya kulia na kuomboleza na familia ya Ojwang. Tumeangazia kuhusu mambo ya polisi tukisema kwamba lile jambo lilitokezea tungependa liwe la mwisho, lisiwahi tokea tena, na ili lisiwahi tokea tena wale ambao wanahusika kuleta vifo katika nchi ya Kenya, serikali ichukue hatua ambayo ni kali mno ili wahusika wote waweze kuadhibiwa. Mimi ninaitwa Moses Waliaula, na jambo hili ni jambo mbaya, hasa tukijua kwamba ni jambo ambalo limetendeka katikati ya polisi. Tunastahili tukimbilie polisi. Tukiwa katika mikono ya polisi tunaona mimi niko sawa, lakini kama polisi wanaweza kufanya hivi, je, sisi watu wengine tutakimbilia wapi? Ni nani tutamlilia atusikize? Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi nĩorĩtie ndũrĩrĩ cia arĩithia a mahiũ bũrũri-inĩ kwĩyandĩkithia na kandi ĩyo ya SHA. Oigĩte mũingĩ wa ndũrĩrĩ icio nĩ ũgũmagĩrwo nĩ ngarama nditũ ya ũrigiti na gũcũngĩrĩria aingĩ a kwendia mahiũ mao. Arĩtie arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Thamburu ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciandĩkithĩtie namba nini mũno ya mũingĩ mũbango-inĩ ũcio wa SHA. Tuko tayari kusajili wakazi wa Samburu. Na nikiangalia ile system ambayo imetengenezwa na kijana wenu, kuna hospitali ambazo ziko tayari kuwatibu. Ukienda Marara utapata manufaa ya SHA. Ukienda Samburu sub county utapata manufaa ya SHA. Ukienda Wamba Health Center SHA iko. Ukienda Losu Health Center SHA iko. Ukienda Suguta Health Center SHA iko. Ukienda Baragoi sub county SHA iko. Jisajili kwa SHA, tunakungoja upate manufaa ya afya. Asante. Tũtirihĩre kũrĩa Nyandarua kũrĩa ikari itũra-inĩ rĩa Pasenga gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ Nyandarua nĩ morotete maobitha borithi-inĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kũgonderera kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu. Moigĩte makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa methaĩte na ndotono mathaa-inĩ ma ũtukũ, na rĩu morĩtie borithi kwarahũka na gũtabania mĩriũngũ mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũnina ciĩko cia wĩkinaĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrice Mbili
aratarĩria. Ona aiciara maranyitwo ugacoka kuigua ningĩ nĩ marekio karigwa atĩrĩ kaĩ gũgĩthiaga atĩa na ng'ombe no irathiĩ na mbere na kũiywo ti bunda ti mbũri ti ndũ no iraiywo. Kĩu nĩkĩo kĩrĩro hahũ na gũcakaya kũnene kũrĩa gũthiĩte na mbere kũgũmĩra aikari a itũra rĩa Basenga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũici wa nyũmba na ũrĩa ũcũngĩrĩire nginya ũtei wa mĩoyo. Aikari aya magĩtarĩria na kĩnyime na kĩeha na hahũ nene ũũ nĩguo matarĩirie gũkũ makĩũria na makĩhinyĩrĩria thirikari kũhĩtũkĩra honge cia ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua mũrĩka thĩna ũyũ wa ũici wa mahiũ na wa nyũmba kwa nyũmba makiuga rĩu nĩ ũthiĩte na mbere wĩhĩrĩire na gĩkĩro kĩnene. Ndahoya nĩ tondũ wa security nĩ tondũ ũici wa ng'ombe kana mahiũ nĩ mũingĩ mũno. Mbũri ti ng'ombe ti ngũkũ na rĩu ona tũkarigwo atĩrĩrĩ tũrĩkĩrĩithagia mũndũ agacoka kauma ũguo nĩho ũteithio waku ũrauma nĩho ũrateithia ciana nginya noho wa bithi. Ũguo thirikari ĩgerie gũtũteithia getha bũrũri naguo ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ honge cia ũgitĩri cithiĩte na mbere gũkũmithio nĩ kũhonderera wĩra-inĩ wacio mũno ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna ũici wa mahiũ na wa nyũmba kwa nyũmba naguo thiĩte na mbere wĩhĩrĩire kaunti-inĩ ya Nyandarua. Twagĩrĩirwo kũrorerwo ũhoro wa security tondũ tũtiraikara na njĩra njega. In fact ona mũndũ ahota gũthiĩ wĩra areciria meciria kũrĩa ng'ombe irĩ kũrĩa mbũri irĩ ũgakoraga harĩa wohire ndĩrĩ ho wa ũici wa Nyandarua nĩ mũru na ti mwega ona hanini. Ngĩribota Inooro FM kuma itũra-inĩ rĩa Basenga thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomanagwo na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Tũgĩthiĩ kwĩnĩkĩrĩria ithaa ndereba ũtũthikĩrĩrie wega ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi boda boda ona kana iwe na ngari ĩkometio hau parking kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca iretwo WeGo. Kwa WeGo ndũrĩ o ndereba tu ũrĩ partner na ũguo nĩ kuga ũrathũkũma mbeca makĩria na ũkaheo commissions njega 90%. Gũtirĩ marĩhi mahithanie na gũtirĩ drama. Nĩguo kũingĩra kwa WeGo ũrabatara PSV license, ũgabatara good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ. Nĩ njĩra ya mĩtũkĩ hũthũ na ndũramba kũheo tũrugano. Download WeGo app thĩinĩ wa Google Play Store yaku kana App Store na kana wandĩke SMS kiugo WeGo kũrĩ namba 20425 ĩyo nawe ũgĩtonye kuo. Nĩ ihinda rĩa WeGo angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca njega. WeGo, let's go. Hau nĩho tũrĩ. Tigane tigiti munene nie nigego tiga tugiathie ngotigage musinga thie cukuru no tioro njoe ndawasiria muno kemisi wena ndongenyana amenya ũrĩa ndĩ mairo ngiri na ngiri mũrĩmo wa irira na ndĩthambĩra ta kĩongũyũ kana ũmbũke ta kanyoni. Kainda nĩ kamĩaka ĩtatũ bũrũri wa California ngogerere gũthiĩ ũrĩmi gĩthomo ĩno kĩo bungũro itheko ĩgatimwo nyako gakena niĩ
nge Othumbe meciria moru nina ngoro ni mwenda ninge gutirika na koro tutika nitiemenyaga ninge gutirika Mono yaga misera tore iroke igaine ga gwito yakandirika na nokona aryo gaturaga ekomandari no gyokerageragia yakaya gerokoryanga yani na medina rogenda ngethie na ngesaka murimo na kana magerio ngagukora ndirio mugima na wale amoragia ndingithie mone mweke ndayo video mengoro taya mira unina mato thingage na baba Kanegwa those wenda vito murata wako jaso na kase kwana tangaretia rainike aro ineke ndege wete ide nyumbe we umumunye murata na tukenanire Ndiganirwo njecirie we nawe mwĩhoko nĩ kĩgĩthĩ na maendia ingĩthiĩ ngũigananie nakĩo ona niĩ ndĩririkanaga ikenawa na nyonia wenda ndiũrũkaga kũndora cukuru ngariganĩrwo nĩ kũnene ngatinda ndorete kĩhingo na meciria marĩa kũrĩ we Pairoti nengera ndege na yambereria korurumo ya kisi na kimere ngoro gĩtũmi ũkamĩona ndacoka ogwandĩra tawaraga ngoro-inĩ yaku ndũgatharie warĩra nĩgũtũma ndĩrevegirie maithori njaici na gĩaũmbu na tũrĩona na ndarĩkia gĩthomo endari Nakura wendari situeke mai magethima kĩrĩa ĩgĩtarĩ ũaga kwĩmbura na kana kwĩriũa kwĩhoka ĩna kirĩrĩria reke mwenda igũtongoragie iroto njega tũrĩ hamwe igakũninĩra yoruroro kwaheri Joyce Maendia kwaheri Joyce Maendia Gaisha nakura wendari iteke mai magethima kĩrĩa ĩgĩtarĩ ũaga kwĩmbura na kana kwĩriũa mwĩhoka ĩna kirĩrĩria reke mwenda igũtongoragie iroto njega tũrĩ hamwe igakũninĩra yorugoro kwaheri Joyce Maendia kwaheri Joyce Maendia Shama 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 ndani yake kijana ya huko tu Geshagi Imadi Junior Shama Grace Gabriel ni hokorio kwendaga kuigua mutheto wa mutheo wa Saturday agikorwo ni hakinyanira wega ni waiguanirwa komera gukomera ni waigananirio kuigananirio mwana wa muthamaki no ngethie ngahingie mwana ucio ngitondu he mundu uranjira mathabu maya mekagwo atia oro riu ndakwira mathabu no uririe kaba miano ri ndiu kama ni akoragwo ageithĩria no ni egutwira tondu ari o mitambo-ini kana riria riuka gukorwo akiheana mataro kamuria kana atia ii kana mathabu maya ndeithĩragia koro wenda nĩrĩera niĩ ingĩakuire tene tondu wenda ũcio waku thimagĩra ta ndawa wendaga rĩrĩa wenda
na tirere niendenda ona korone mete ni wangiririe ndusi wendaga riria wenda na tirere niendenda ona korono mete ni wangiririe ndusi uria nyendete nyendete uria wendete wendete ongi ithabu ria wendo nikagwatio ona nja uria kwendete ithabu ria wendo nikagwatio ona nja uria kwendete wendo ni uri momoru wenda gota kwendete agangetoro ndi undu wa mundu wendete ongi iriga samaterio kaeja nyondo wake na hende awe araria ikeno no riendete iriga samaterio kaeja nyondo wake na hende awe araria ikeno no riendete uria nyendete nyendete uria wendete wendete ongi ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria kwendete ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria kwendete wendo ni njira igiri unyende na nie kwende na ti muherithanio gutiri komboyongi akorwo ndunyendete njira njikare kando akorwo ndikwendete ngwire wihe mihang'o akorwo ndunyendete njira njikare kando akorwo ndikwendete ngwire wihe mihang'o uria nyendete ndanyendete uria wendete wendete ongi ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria kwendete ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria kwendete Miss Butchery yuraigua rocio ii Jega wa nyina wa mukuhe ndukigeitheke muno na mwarimu Nduro wa Njogu ageitheke ndererwo ithabu riu ni hard small ni ngumu kiasi majoire hakiri ndikienda muiritu ungi riu ndi munogu ndekereria thie makwa ona Firaũni arekereirie Isiraeli riu ndi munogu ndekereria thie makwa ona Firaũni arekereirie Isiraeli uria nyendete ndanyendete uria wendete wendete ongi ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria kwendete ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria kwendete Samburu webiga wendo njera ya maisha ikerete kamite majoire hakiri ndikienda muiritu ungi riu ndi munogu ndekereria thie makwa ona Firaũni arekereirie Isiraeli riu ndi munogu ndekereria thie makwa ona Firaũni arekereirie Isiraeli uria nyendete ndanyendete uria wendete wendete ongi ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria kwendete ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria kwendete Mheshimiwa Njoroge kuroria na uraroria roiru sana Now. Tuingira kirathi ni undu wa kiuria kiu. Ithabu riu rekagwo atia? Nderwo ngwire atiriri ni mwiki wa mathabu ugwitwo Kabamiano. To find the value of x in an equation, the goal is to isolate x on one side of the equation. This is achieved by performing the same guy. No ithuĩ twĩ kĩrathi kenji karĩa ũrĩa ndĩrerirwo nĩ kairĩtu karĩa gakwa gĩa gwĩtwo maitha. Man 1 plus 1 is equals to what? Is equal to what? 1 plus 1
Pone thena kumenya horo cio muno toni macoke mara ndiracokirie na ni maria njui. I was told to switch on my brains. Riu no njirira 1 + 1 is what again? Inyue andu a mathabu nimuratuhinga muno thutha uyu. Ona nganga anjerogena ni mwarimu ni ngumuria 1 + 1 is what? 08. I said 2 na wao nikaambiwa I should switch on my brain. Maindi ya mbere ya onjorie kiuria ambao yoheria maethie ngeoge na undugire gacai na matumbe hota kwaria niguo ngwire kuria ndaire injoe ni uraigua nguhiteirie muno tondu kurara nja gwakwa ti kawaida no ni ndaguthaitha utananduira cira thikiriria ngwire maria mangorete ndire mwaganu tigane thina moru na rũĩ runagĩrwo harĩa ũthũ ndirona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pore. Simuniambie 1 + 1 is equals to what? Maina. What deep waters? I thought the answer is 2. But you do go 2. Chiso mwega. Endere onaiguire ndatuĩka mũteja ĩra kinyire werũ-inĩ wa Namanga ngari ĩrathirĩra maguta njĩra-inĩ ndĩrekora in the middle of nowhere. Imwe yakwa nayo ĩrateneti waki na gũtirĩ handũ ingĩretirio teithio njĩra wĩ nduma-inĩ werũ-inĩ wĩ nyiki kana kũrĩa teithio ngĩkorwo regete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa ũthũ ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pore. Nĩguo njethe ũteithio ndĩrona ngari yũkĩte na kũrĩa ndĩ mũtumia raimwo hana Queen Sheba aranjĩra ndĩmũhe mathĩna makwa ndamwĩra aranjĩra gwake ti kũraya ndonye ngari yake tũthiĩ akahe ũteithio ndegwa nĩrũmagĩrĩra mũmĩthĩnji ĩra muma thutha naite kũria kĩũria ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa ũthũ ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pore. Ĩkĩũke ngĩhere kana nĩ atĩa John Mathias ĩkongugwo DC akinyara njĩra ndĩigwe ndĩmũciĩ naranjĩkĩrĩra ngirathi ya waini na mũrioro wa maguta ma ngari ndĩraigua njĩrona rũciũ no mũthenya ndarora thaa ndĩrona nĩ mũgwanja nyũmba gũtirĩ mũndũ ũngĩ no ithuerĩ ndĩramenya ndĩgĩterenge-inĩ indi nĩnjĩke atĩa na nĩ niĩ ndere ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa ũthũ ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pore. Nĩkũnina ngirathi ya waini nĩndĩrarutĩtwo igoti na iratũ aranjĩra tũro nĩ wa gũteithania
angĩaga thĩna ingĩmũteithia. Ndageria kũmwĩra ndĩ mũthuri wene harĩa ũrara na mwanga mũwe, na tondũ ngĩrĩ na mwĩrĩ na thakame hau ndũgũkĩonga no kĩonguga pore. Ndirĩ mwaganu tiga nĩ thĩna mũru na rũĩ runagĩro harĩa hũthũ. Ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pore. Gĩkĩ mwerere kana nĩ atĩa mũtheka nyoto chwa Osio MK Waziro moto kubwa sha werwo tiga maũndũ macio maku maingĩ ũrenda gũtũigĩrĩra haha mũndũ nĩ mũndũ gwĩtwo Masamboro Peace. Cio nĩ ndeto nyingĩ mũno. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wathugundĩte gũkorwo gĩka. Njũgũna wa Maria kahe harĩ ũndũ ũrakũruta rwĩmbo rũu na mũno makĩria hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ nginya mwatũma mũndũ ũgwĩtwo wa Bande Eutychus aige kama agĩcokeria wake ngara. Kahinda-inĩ gakinyu gũcokeria ngatho nĩ ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tuonanirie ũkinyĩka. Ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathũa ũnjĩkĩte niĩ ngakena. Kahinda-inĩ gakinyu gũcokeria ngatho nĩ ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tuonanirie ũkinyĩka. Ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathũa ũnjĩkĩte niĩ ngakena. Ningatho na ningĩ nĩ thank you nĩ ngatho wĩra ngoro na korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova. Wa mbere ndũrĩ wanjonora mbere ya mũingĩ na kũndiganĩria thitĩnji-inĩ warakara. Kĩana gĩkeno tũgayanaga kanyama tũkomanĩrĩria gwĩthĩna kana gũtarĩ. Wa mbere ndũrĩ wanjonora mbere ya mũingĩ na kũndiganĩria thitĩnji-inĩ warakara. Kĩana gĩkeno tũgayanaga kanyama tũkomanĩrĩria gwĩthĩna kana gũtarĩ. Nĩ ngatho na ningĩ nĩ thank you nĩ ngatho wĩra wa ngoro na korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova. Mũhanga tũkondo koragwo naguo mwendwa athuri anake mbire ngakuona nao. Wĩ mũirĩtu wĩkindĩrĩte ũtagakindĩru wĩ mũirĩtu mũgima na mandore kĩũngũyo. Mũhanga tũkondo koragwo naguo mwendwa athuri anake mbire ngakuona nao. Wĩ mũirĩtu wĩkindĩrĩte ũtagakindĩru wĩ mũirĩtu mũgima na mandore kĩũngũyo. Nĩ ngatho na ningĩ nĩ thank you nĩ ngatho wĩra wa ngoro na korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova. Itambaya cia metha niĩ ndirĩ ndagũra nyũmba ĩcainaga teno ĩ mũtumia. Anake magĩtwara nguo ciao ndũmbi ciakwa nditwaraga no kĩongo cokia ngatho. Itambaya cia metha niĩ ndirĩ ndagũra nyũmba ĩcainaga teno ĩ mũtumia. Anake magĩtwara nguo ciao ndũmbi ciakwa nditwaraga no kĩongo cokia ngatho. Nĩ ngatho na ningĩ nĩ thank you nĩ ngatho wĩra wa ngoro na korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova.
nengado na nitene legyo nengado Dora gaja tagerera ngai atonyitithanie na wendo Murata Dora gaja tagerera ngai atonyitithanie na wendo Murata Etagwo Mwarimũ James Mbũgũiga, asante sana. Mũndũ gwĩtwo wa mũndũ gwĩtwo Eutychus wa Fande Eutychus wa Mĩrĩ. Ũhoro ũcio nĩ wako ũrĩa ũkwendaga. Kereke twambe tũinĩre tũirĩtu twa Nyairobi. Etu mwega rĩrĩa gũthiĩ bara anake meranaga nĩko kau airĩtu a Nairobi gũthakara gathe wa Jerima katukania mũno airĩtu a Nairobi gũthakara gathe wa Jerima katukania mũno na nĩkĩo gũkũinĩra sundu oya oya na nĩkĩo gũkũinĩra sundu. You are so busy body. Can I get some goodie? Niko salty kama upepo ya magadi. Come keja leo tufanye mao. 1+1 inaweza kuwa so. Kairetu you are so nice. So tunaweza kula mo mpaka morning. P mondo wake jigi jigi. Ami goody goody atwa digi gigi. Toka Meru Murang'a mpaka Nyeri. Toka Meru Murang'a mpaka Nyeri. Uliza wa Munyota. Oya oya na nikio gukuinira sundu. Etu mwega rĩrĩa gũthiĩ bara anake meranaga nĩko kau airĩtu a Nairobi gũthakara gathe wa Jerima katukania mũno airĩtu a Nairobi gũthakara gathe wa Jerima katukania mũno. Sugar pie, toto don't fret, zote unachotaka uta get. The way unaboga iko set. Ukitaka kwenda trip panda jet. Chakula utakula shiodhe, marashi utapiga shiodhe. Viatu utavaa shiodhe, na pesa utapata shiodhe. Chocolate utakula shiodhe, gari Mercedes shiodhe. Nduru utapiga shiodhe. Shiodhe. Na nikio gũkũinĩra sundu oya oya na nikio gũkũinĩra sundu oka oka. Etu mwega rĩrĩa gũthiĩ bara anake meranaga nĩko kau airĩtu a Nairobi gũthakara gathe wa Jerima katukania mũno airĩtu a Nairobi gũthakara gathe wa Jerima katukania mũno. Kairetu wa Nairobi ochodo akala nyako berler atoti wadhakala bubuta sweetheart wamanyuka kal kaso baden amigigigi apadi gigigigi yes anyoni gigigigi agwe gigigigi zote achwadi gigigigi amaki gigigigi alosi gigigigi amigigigi Mombasa achwadi gigigigi Nairobi alosi gigigigi Nyeri amaki gigigigi Kisumu achwadi gigigigi kahora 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 todhie moshi kahora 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 my lover todhie moshi kahora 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 mahora todhie moshi Nairobi gigigigi kahora kahora todhie moshi kahora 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 todhie moshi Nairobi gigigigi kahora kahora todhie moshi kahora gigigigi kahora todhie moshi Kairetu gigigigi kahora my wallet todhie moshi kahora Johnny Walker kahora Bakadi todhie moshi anyone gigigi kahora nemesha todhie
todhie moshi kahora ni mesha kahora ni nduru todhie moshi todhie moshi JB and love check on your kiss. Every boy around say that me should not marry you. Every girl around say that me should not stay with you. Only thing them see is you have a little baby too. Only thing them see is how can we spend me life with you. You know where we from, yeah, you know how we ride with you. Tell them say we can't listen to what them say to you. Time to make a choice what we want to do regarding you. Maybe we should wait, think about what we want to do. Mwana kengo kwera tewe no ne wendo Oto magamondo mupwe shulie Oto magamondo anywe maradioni Erute mwoyo nyondo wa mundunge Onole alalera aigwa nyura motiga Aigora muteto nwale na mwana Tiga kumute moikie moikaranie Mahota kurehere munyaka mutie Nenge maika gamega dirange Oi na mesie yawe turago mugerelio. She not like the way that me thinking. Everybody wrong, change how me thinking. She a worry about how we be sinking. Everything that we been through been a real thing. It is you and me in a life. Ain't no need to worry about how we go try. Get through the situation, still alive. Girl, no matter put your hand on the prize. Aigwa nyura motiga Aigora muteto nwale na mwana Tiga kumute moikie moikaranie Mahota kurehere munyaka mutie Nenge maika gamega dirange Oi na mesie yawe turago mugerelio. Every boy around say that me should not marry you. Every girl around say that me should not stay with you. Only thing them see is you have a little baby too. Only thing them see is how can we spend me life with you. You know where we from, yeah, you know how we ride with you. Tell them say we can't listen to what them say to you. Time to make a choice what we want to do regarding you. Maybe we should wait, think about what we want to do. Aigwa nyura motiga Aigora muteto nwale na mwana Tiga kumute moikie moikaranie Mahota kurehere munyaka mutie Nenge maika gamega dirange Oi na mesie yawe turago mugerelio. She not like the way that me thinking. Everybody wrong, change how me thinking. She a worry about how we be sinking. Everything that we been through been a real thing. It be you and me in a life. Ain't no need to worry about how we go try. Get through the situation, still alive. Girl, no matter put your hand on the prize. Aigwa nyura motiga Aigora muteto nwale na mwana Tiga kumute moikie moikaranie Mahota kurehere munyaka mutie Nenge maika gamega dirange Oi na mesie yawe turago mugerelio. Maikarire mukawa-ini gitia twaru kamoira tokete geti ya karia kagagatu girutaga theti niye ngebia guthoma ore mwege makana kehahoka kaire tu gathaka gakehetuka gaswinga gaotanyoka yambia kuyoria niye ndekeigeka
ndĩretha ngũiguithia ũtuĩke wakwa ndũkĩnjĩre nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ yakwa nĩkĩigĩka ume hakiri-inĩ ciakwa nĩ kanitha ngũthiĩ ngahoerwo nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ nũgamaga ndirica-inĩ ngacũthĩrĩria nduĩrie kana no nyone ho kĩhĩtũka gateng'era gĩtanda-inĩ ngageria gũkoma ona ndahinga maitho toro nĩ ndingĩwona kairĩtu gathaka nĩkĩigĩka tondũ ndĩrona ũkĩenda kũnyarira ndageria kũruta wĩra ndingĩhota gĩtũmi ndĩrenda ũtuĩke wakwa ndũkĩnjĩre nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ yakwa nĩkĩigĩka ume hakiri-inĩ ciakwa nĩ kanitha ngũthiĩ ngahoerwo nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ ndũkĩnjĩre nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ yakwa nĩkĩigĩka ume hakiri-inĩ ciakwa nĩ kanitha ngũthiĩ ngahoerwo nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ kairĩtu ũigathaka yũkĩnjĩre nĩkĩigĩka kũrĩ ũtukũ kana mũthenya yũkĩnjĩre nĩkĩigĩka nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ yakwa nĩkĩigĩka ume hakiri-inĩ ciakwa nĩ kanitha ngũthiĩ ngahoerwo nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ ndũkĩnjĩre nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ yakwa nĩkĩigĩka ume hakiri-inĩ ciakwa nĩ kanitha ngũthiĩ ngahoerwo nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ ndũkĩnjĩre nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ yakwa nĩkĩigĩka ume hakiri-inĩ ciakwa nĩ kanitha ngũthiĩ ngahoerwo nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ Diga
ya kando mami wito maito wito moja kama ituri mbere ya kainga oyagira muno no kakuma na thome mami wito maito wito munya kama itore mbere ya kainga oyagira muno no gakuma na thome gaidare dana dakomaga maitu agaya mugwatio kwetha kairetu gakorutage iroru gakunagire nguna gutaga mai mami wito maito wito munyaka maito ri mbere ya kainga oyagira muno no gakuma na thome etagwo Jeremy Kinyozi na gitagwo nyi Superstars ona gutiweka kahinda-ini tagako gwario kuria mwena wa Roitogito githaa gikanjira borugamire oro hau mwana wa muthamaki mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM nikuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena wigiririki na makinyaniru. Inoro mohoro-ini maitu ithaa rikihanda ng'ang'a wa Njoroge gukorwo haha giutamburukiria maya hamwe na mangi maingi Gachagua kuria borithi metheme kuheo mwerekera wa gutabania ngero cia uragani ni anene ao maabitha eri a mbiraru gukua thutha wa mutino wa ndege kaunti-ini ya Kwale na mbeũ njithi Nyandarua kwambika kambeini ya guthingata aruna ao moe ibandi. Ni undu wa macio na mangi maingi nyitane na ng'ang'a wa Njoroge cikihanda thaa 10 yatigaria o ndagika 13 na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithaa rihanda. na ngakimenya muno muthi to ni muramenya rucio tutigagikorwo ro haha ni murenda tukorwo tutamburite muno ati muthuri ari kuo na muthuri ari bata tutamburi ari othe metagwo fathers mundu othe witagwo baba turagutambura muno makiria mahinda-ini maya tukamwendera uhotani munene muno thiini wa wira ucio muthukiirwo wa hinya na wagoro ni Ngai atugacoka tukamuhoera muno mucokie rui mukaro tondu inyuĩ mungitikira rucoke ni rwacoka mungiikara mwiroreire maundu makihitana inyuĩ no inyuĩ mungitutwara haria metha-ini ya Ngai nigetha maundu maikare me sawa sawa angikorwo ni kwerete mukiri na kibarua mwena-ini wanyu no ni tumwendete happy Father's Day in advance na ngikiuga guo tonginyaga kiririkana cenga wa batia hau uguo kwani iko nini Mwagi wa maitha siko ndani yake Mwaria muno acungero reme na nyomba itunire watho ndokakuoya kirathimo muruthi urarama gukuru gacoka gwakwa wandathima nyonia gwaka baba witu ihande rugiri rwa Kaiafa na thabibũ iria itarĩ ndũrũ na warie kiugo undathime muthuri arĩ bata rĩ muoyo acoka nagĩrĩria na ngiko imathi mugambo wake niguo tuaga cira muciĩ ni waigua mwaki wa muracia no urameneria thitima uria nyama kima tokinya hau mundu gwitwo Charles Manji akaiga ona nie ndebicira andu awe bicira ni twakubicira ona muthuri gwitwo ithe wa Mboye mugumo one uguo niwe muhingũri wa ihingo na nowe ohingaga twakoma muruthi urarama gũkũrũ
mukiupainia tananĩrio hau ha Father's Day kahakĩrĩ ũru watuthomithirie na thĩna ĩna marũni magwatho thaitĩ wĩmbeca kana rĩrĩa ũtarĩ watũrutire kũiganĩra mũrũthi ũrarama gũkũrũ gacoka gwakwa wandathima nyonia gwaka baba witũ ĩhande rũgiri rwa Kayaba na thabibũ iria itarĩ ndũrũ na warie kiugo ũndathime mũthuri arĩ bata rĩ muoyo acokanagĩrĩria mũciĩ na gĩkoima thĩ mũgambo wake nĩguo mũndũ gwĩtwo Enjo wa Mũrĩithi aranjĩra na Mr. Mũrĩithi himself arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nake aigue atambũrĩtwo mũno mũthĩ wa Father's Day nĩ arĩ kwa aingĩ maranjĩra ũguo nginya mũndũ gwĩtwo Ithe wa Ngarĩ Ithe wa Ngarĩ aka Monde Happy Father's Day in advance. Bũrũri ũyũ waimire wendo mũthũngũ aingatirwo nĩ ũrũmwe kanitha ũkĩrwo hunjie thayũ Kenyatta nake atũtongorie wathani ũrĩ moko-inĩ maku gacoka gwakwa wandathima atĩ ona mũndũ gwĩtwo Mr. Mboi nyonia gwaka baba witũ ĩhande rũgiri rwa Kayaba Ithe wa Mwangi na thabibũ iria itarĩ Happy Father's Day. warie kiugo ũndathime mũthuri arĩ bata rĩ muoyo acokanagĩrĩria mũciĩ na gĩkoima thĩ mũgambo wake nĩguo tuaga ciga mũciĩ na ingĩ maraiga namba ciao nĩ iraruta wĩra macakwo na marorwo wega biũ to ngeithi nduraĩ haha twarerirwo na thĩna mũingĩ kwĩhumba na kũrĩa no thĩna baba tuonagia tũrĩa togu mami atũragio nĩ ibarũa mũrũthi ũrarama gũkũrũ gacoka gwakwa wandathima nyonia gwaka baba witũ ĩhande rũgiri rwa Kayaba na thabibũ iria itarĩ ndũrũ na warie kiugo ũndathime mũthuri arĩ bata rĩ muoyo acokanagĩrĩria mũciĩ na gĩkoima thĩ mũgambo wake nĩguo tuaga cira mũciĩ ĩni ũguo na mũndũ gũthiĩ Naikuru ageithĩria athuri othe a Naikuru manjĩtio nĩ Mr. Mahinda na injinia Njerũ nĩ athuri a bata ndathimĩra mĩthenya yakwa ĩngo na ciana cia ciana ciakwa na ũndathimĩre mĩgũnda mbũri ciakwa itikana hune mũrũthi ũrarama gũkũrũ gacoka gwakwa wandathima nyonia gwaka baba witũ ĩhande rũgiri rwa Kayaba na thabibũ iria itarĩ ndũrũ na warie kiugo ũndathime mũthuri arĩ bata rĩ muoyo acokanagĩrĩria mũciĩ na gĩkoima thĩ mũgambo wake nĩguo tuaga cira atĩ ona Dadi Mũgeni ũretwo MC Chapo araiga wewe hapana wacha mimi nyuma na ndũmĩrĩri oroyo ekanokorerio nĩ ithe wa Ciku agathiĩ arĩa akaiga we mũthuri rĩ arĩ bata noguo nĩguo kũrĩ mũrĩa bata Emethio nĩ gũtira maitho na igũrũ ĩte Ngai ũcio tũraga muoyo ona ngĩkorwo nĩ ngoma waingĩrire mũciĩ ũyũ wanyu kũnai ĩte Ngai aonie mĩtunda mũrimũ kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikahorera
wĩ mũthuriwe aria nyingĩ nĩcionaga kamweke ciana itimenyaga ndani wa mũtu na bithi nĩ ũrĩkũ Ngai gakũra itoĩ wendo wa kwĩhokana weri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya thimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩ arageria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikahorera Ngai wakwa we Ngai baba nĩmũĩ mũrĩa nini ndingĩmũtheka thoguo kwa baba mũnini akĩmũingatai nĩnjũĩ mũrereirwo buroti na thĩna mũingĩ mũno Ngai ona mũngĩtia no ndĩmuohagĩra kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya thimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩ arageria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikahorera ũraigua cohi wa ithabemu geithia mũgũre wa karoiro mũno na mwĩigue mwĩ mũciĩ na mũgĩe na wiki thaka na cio yagĩre kwagĩra mũthuri arĩ muoyo nĩ arageria ndũkaike kwang'ania nĩ imaramari no mũtumia nĩire gwatonda irĩtũ aingĩ maimia nyondo Ngai marigagwo nyina makĩrĩte nakĩ kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya thimũraga ciana ikaigua mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩ arageria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikahorera no ma spiritual fathers ona arĩa marĩ spiritual fathers rĩ marutu manyi marumire kĩbara ona nĩ ndaigua no waisira mũthuri Kicaga akĩrĩwe wanjirie niona nĩ reketi kana ithe wa Cohi arĩ ũcio wanyu nĩ mũtonye nĩ ngoma tiga nĩ haro ciake na mwaga kwĩhũgĩka mũthiũrũrũka na ndiarĩ mwega na kanoka wa mũro kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya thimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩ arageria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikahorera ona ng'ang'a ona ng'ang'arĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ mũtiraiguĩka rwĩmbo rwĩ igũrũ nĩruo rwĩ igũrũ mũno rwĩmbo nĩruo rũrauga aya kisiagi ni kipya onawe rĩ yes waboiji in advance oh yes asante happy Father's Day to you in advance yes ndamũkĩra wishes icio na ikiumio kanyamũ tukire nginya kũrĩa thimũ-inĩ ũguo tũrageria kwarangia haha mĩario mĩingĩ mĩario rũmanĩrĩre na ciĩko asante sana asante thank you so much na rĩrĩ Wambui nĩ kwĩna arĩa magĩthiagire mataboretio nĩ bwana Karuiro rĩu acio othe na arĩa tũgĩkũngũĩra baba itũ makĩrĩ the other world rĩ onao tũgũkiuga atĩa rĩu tũgũkiuga atĩa ũguo nĩguo kũrĩ matigire maruta wĩra mwega nĩkĩo twĩnawe gũkũ nĩmakenagĩra maciaro nĩ twĩnawe gũkũ tondũ harĩ o ũndũ mwega mũno mũthuri ũcio ekire na nĩ atemire itemi hĩndĩ ĩrĩa atũraga kũndũ gũkũ nĩguo so ona matakĩrĩ gũkũ rĩ marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩyo ĩngĩ we appreciate their efforts na tũgakena nĩ ũndũ wa ũreri wao kabisa rĩu rĩ oya mĩtambo ĩ ndainũka nehu ndirahoria inyuĩ tiguo imũkĩaragia mũthikĩrĩria mwende wendo thikĩrĩgane kabisa ndũgeithanie nĩ kamondo wathiĩ kahuho na gĩkuo kĩu yatirĩrĩ ũmũthĩ kuma gwa kũhata thĩ mũndũ ũrĩa tauma na email ĩyo rĩ nĩ wagoco
Asa agoconiria mwitaga riri ne makuhia muiguaga ne makuhia agocona mungi muhe memo atiri undu angika iwirora tu mundu arona kuroka na ciene ihuruto ndagitikira. Anyway, thank you very much. Asante sana. Riu mugure ri ni thaa 10 na thaa 10 ihandite wega ndenda tuthie kuria kwi mundu gwitwo Ng'ang'a ona twathie kwi Ng'ang'a twarikia ri nigetha tuke twambiririe kwanduka nginya cihanda igire na tutiragwa ni sisi na wao hapa kwa hapa sisi na wao meterere tumabangite kumabanga ari undu ungi atiri undu ungi kiria tugwika ri ni twambe tukinye kuria kwi mundu gwitwo Ng'ang'a ni thaa 10 ihandite wega. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine Gachagua kuria maobitha borithi metheme kuheo mwerekero wa gutabania ngero cia uragani ni anene yao maabitha eria mbirarũ gũkua thutha wa gũtongwo nĩ mũtino wa ndege kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale gĩcũa-inĩ na mbeũ njĩthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kwambĩka kambĩini ya gũthingata aruna ao moe ibandĩ. Si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. So nyinyi, you police officers, hata kama wewe ni kabila ya William Ruto, sio OCS ni kabila yake, amerukwa hajarukwa. Tunalaani kitendo hiki cha unyama na tunasema kwamba serikali lazima ikomeshe matendo haya. Notolie serikali ya Ojwang. Tumeangazia kuhusu mambo ya polisi tukisema kwamba lile jambo lilitokezea tungependa liwe la mwisho lisiwahi tokea tena. Egeria kuongerera makiria mbeca cia ngirigasha sector tondu ni ngirigasha sector ni secretary iko iri munyiginyigi wa bũrũri. Tukoretwo na kesi nyingĩ mũno cia ciana kũnyitwo kĩa hinya tũirĩtu na hamwe na tũmwana nĩ ciana nĩ maũndũ ma kĩeha mũno. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni imetha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Munini wa kerĩ wa President Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua nĩ orĩtie maobitha borithi bũrũri-inĩ metheme gũtũgũgio na kũheo mwerekera nĩ atongoria a kĩũteti. O ningĩ no atarĩte borithi mehũge kwamũkagĩra mwerekero wa gũtabania ciĩko cia wagarari wa watho kuma kũrĩ anene a rũhonge rũu rwa borithi. Oigĩte mũtugo ũcio nĩguo ũthinĩkanĩtie OCS wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia ma kũnyita itemi harĩ njũragano ya mũrutani ti Robert Ojwang. Oigĩte arĩ na ũma maobitha a borithi arĩa matabanirie ngero ĩyo nĩguo athomathirwo nĩ anene ao arĩa honge cia ũtuĩrĩire themana akũma gweta. DIG Lagat anakuwa protected by Senate, by National Assembly, by Ruto, by everybody. OCS na ni kabila yake ako kwa bao. Constable anaitwa Mugwana ako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions. Ndio? Si hao polisi wananisikia? Mimi ni mzee na mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. So nyinyi, you police officers, hata kama wewe ni kabila ya William Ruto, sio OCS ni kabila yake, amerukwa hajarukwa. I want to ask our police officers to follow 4 documents as they work. The Constitution of Kenya 2010, the Penal Code Chapter 63 of the Laws of Kenya, the Criminal Procedure Code CPC Cap 75, and the Evidence Act Cap 80. Those should be your guiding documents. Mkubwa akikwambia kwenda piga mtu, mwambie kuandikia karatasi. Si ndio? Kama hawa watu walitumiwa hapo Central Police Station, walikuwa wamemwambia DIG awaandikie kitu, saa hii hawangekuwa kotini. Sasa mkubwa ameruka, hawa wamerukwa, huyu polisi amewacha bibi yake na watoto wanahangaika.
ihinda-inĩ rĩu ningĩ nĩakomithitie mũtugo wa kũnyagia imanjĩka cia mbeca matũũra-inĩ, mũbango ũrĩa ũratabanio nĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki. Endekithĩtie mbeca icio ihũthĩke harĩ tabarĩra cia waki wa barabara, gũtambĩria mũingĩ thitima hamwe na tabarĩra ingĩ. Gachagua ekwaragia hĩndĩ ya mathiko ma Gladys Wairimu Kariuki, ũrĩa nĩ mũtumia wa minista wa tene Gigi Kariuki kũrĩa mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia. Mimi niseme chairman KRA, tafadhali. Wewe unasukuma tulipe kodi na tunakubali. Na tutalipa kodi. Lakini tunasikia baya, hii kodi tunalipa kuliko kujenga barabara na kuweka maji, inapatiwa mtu ya Soprano kuzunguka akihonga watu. It is wrong. Huyu Soprano anaenda na 100 million every week. Hii ni ile pesa Muriithi amechukua. Sasa wewe Muriithi, si uchukue pesa ijenge barabara, iweke maji. Hawa askari hawajalipwa allowance yao. Lakini kama wewe utachukua kodi, ikuwe diverted, ipatiwe Soprano, Mr. Yesa, yule anaitwa Mr. Moneybags, anazunguka na pesa na magunia akipatia wamama na vijana kuwadanganya. Is it fair? It is not fair, Bwana Muriithi. Na mimi I want you to be careful because huyu Ruto atakuharibia record yako. Because wewe utasukuma watu kulipa kodi. People are very bitter wakiona hiyo kodi ikiwa misused. But they will not remember the person who is misusing. They will remember yule anachukua. So hata wewe you insist. Teo Ruto usimuogope kuwa kama mimi. Usimuogope, umwambie wewe Ruto wewe. Hapana chukua pesa kwa wananchi ya kujenga barabara na kufanya siasa na kusumbua wananchi na kurehera atimia itobosho na noe. Ito gitigana kana tugithie na mbere na icio ni ati arutani a ngwatanĩro ya KUPPET kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado marenda munini wa borithi bũrũri-inĩ Eliud Lagat atige wĩra. Moigĩte Lagat no hinya kwĩyamũrania na njũragano ĩrĩa yatongirio mwandĩki wa nenda-inĩ na mũrutani Albert Ojwang arĩ thera-inĩ cia borithi ya Central gũkũ Nairobi. Arutani acio ho ningĩ no marenda ũthuthuria wa njũragano ĩyo ĩkanwo naguo nĩguo tigirira aria moragire Ojwang ni maherithio kuringana na watho. Marĩte hĩndĩ ya gwakia mĩcumaa ya kũririkana Ojwang ũrĩa ũrarĩ mũrutani ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratarĩria. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya mĩhang'o ya gwakia mĩcumaa kugĩra ũhoro mwarimũ na ũrĩa ũrarĩ mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang. Arimũ arĩa marĩ rungu rwa KUPPET kaunti-inĩ ya Kajiado morĩtie mũnini wa mũnene wa borithi gũtiga wĩra kuona nĩ ũmwe wa arĩa maragwetanio na gĩkuũ kĩa Ojwang ũrĩa wakuĩrĩire moko-inĩ ma maobitha borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Central mũciĩ mũnene wa Nairobi. And we are saying we cannot allow this to continue. I don't know what other terms the government of this country wants us to use to condemn what has happened. But ladies and gentlemen, those ones who are in charge of the security organs in this country must understand that teachers are frustrated, and we are joining other Kenyans to demand that the DIG, who has been mentioned so many times and who went to complain, and we are sure he followed up the arrest of that young man up to the time he was dying, must resign. Oho morotete thirikari ni gwikururia hari gwika uthuthuria wa gikuũ kĩa Ojwang. Government should move with speed, the same way we saw during the murder of Honorable Ongondo Were, and we saw people being arrested, people taken to court. That is the same speed with which we want to see the killers, the murderers of Albert Ojwang being brought to book. Matarĩirie marenda kĩhoto gũthingatwo na kũrũmĩrĩrwo na arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ kwerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Tunalaani kitendo hiki cha unyama na tunasema kwamba serikali lazima ikomeshe matendo haya. Kama ingekuwa ni mwalimu aliyefanya kitendo kama hii, asasi zote za serikali zingekuwa zimejaa pale. Lakini kwa sababu sio mwalimu, ndio naona wanarusha mpande hii, wanafanya hivi. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo wa Cuka wa Kĩaria. Ona ahunjia makanitha ma kĩroho nĩ morĩtie thirikari kũnina ciĩko cia njũragano iria cirakuruhanio na maobitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi moigĩte thirikari ĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra Kenya gũtekũmakania mũrũgamo wao wa kĩũteti kana icigo iria maikaraga. Moigĩte ngero ya kũragwo kwa mũrutani ti Albert Ojwang ĩcorete mbica njũru ya thirikari na honge cia ũgitĩri makĩenda mahĩtia macio marũngwo. Mũtungatĩri Peter Manyoro niwe mũikarĩri gĩtĩ wa ahunjia acio. Sisi kama kanisa ilikuwa lazima pia tukaweze kuonyesha kuwajibika kwetu